of Tanzania. You know, we trade. Maize is freely moved around the East African community. And we also know that maize is also going to come into Kenya from Tanzania. So there should be no panic about the price of unga going up. It is not going to go up. We are going to ensure it doesn't go up. Ngorono ya Wonjoria. Harĩ bata wa aigithia makĩria kũrika sekta-inĩ ya gas na ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũruga na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũingĩ wayo thoko-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia thogora wayo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ uge wa minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi akiuga wagi wa ũcindani mũnene sekta-inĩ ĩno nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria thogora wa gas kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra gĩceceni kĩa gas mwena ũcio na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtema itemi inene harĩ sekta ya gas gũkũ bũrũri-inĩ. Our ultimate objective is to ensure that the price of LPG gas reduces. Because we believe strongly that currently LPG gas is overpriced in this country. And therefore, if we open up this space to more people to bring in LPG and for more volumes to flow in, ultimately the forces of demand and supply will set in and the price will get its level where it should be. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria rĩu tũhiũke thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Thoko-inĩ irio nyũmũ ya Njawatho Njoro ndĩraingĩra nduka-inĩ ya nyina wa Mwai na kũrĩa mwere gũkũ kiro ĩmwe nĩ ciringi 100 harĩ kiro. Lengo ya Makueni nĩ ciringi 138 harĩ kiro. Noe nĩ ciringi 150 harĩ kiro. Gũkũ mboco mũthemba wa beans nĩ ciringi 140 harĩ kiro ĩmwe. Nayo Dengu Special ikiuma ciringi 90 harĩ kiro ĩmwe. Nyeni thoko-inĩ ĩno nĩ kĩhĩri kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringana matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa terere kaneti kamwe nĩ ciringi 100. Managu kĩohe kĩmwe nĩ ciringi 50. Gũkũ naguo tharageti no rũrũ waguo kĩrũgamĩra ciringi 20 harĩ kĩohe kĩmwe na ngime karĩka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nakuo thoko-inĩ nene ya Nanyuki waru iria beremo nĩ ciringi 1,100, mbegũ cia waru cikendio ciringi 800, marigũ meru matano manini marendio ciringi 20, mana manene makendio ciringi 20, marigũ ma kũruga marendio ciringi 500, mbembe njũa ikendio ciringi 20, cirinya cikendio ciringi 100, irengeria kilo 3 rendio ciringi 150, ibabai kilo 1 rendio ciringi 100, na rĩcungwa rĩmwe rendio ciringi 50, karati kilo 1 rendio ciringi 40, watermelon kilo 1 ikendio ciringi 50, ngwacĩ kilo 1 cikendio ciringi 80, ndũma ithatũ cikendio ciringi 100, nacio minji kilo 1 cikendio ciringi 220. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Mogene motare Inooro FM. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Simon Kamonde. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani.
nikichill mtaani na wapi kwa zabe nikipitisha wakati Sangapi saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Wakarede wa Davy Simon Kamonde Syngenta East Africa Limited riu ni makoroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nigetha kia msereni Wakarede wa Davy Simon Kamonde Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ gwamye ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngora na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya Nigetha kia msereni Wakarede wa Davy Simon Kamonde gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya
nirone wero liawe warutire Kalivari negonye ndore moyo Dagiri wone gokwawe aunque ngora nada kame Meriamo geoge kuba ibeña liakwa Tarora, tarora Otugi wa korea uninge hire Tarora, tarora Nyugega giangoro ya komurbeña Nyugega giangoro ya komurbeña Thank you so much. Etago Benny Dongo. Etago Tarora. No go nego taberia mserere nego taberia therereka. Agito getago fresh Tuesday. Ono mo the taberia terugro meda. Together ya watheru kiama kenya tunyegerete kiama kia muthenya mweru ugima wa mwere thayo wa ngoro na meciria tukauga ni thengio we mwega wa matha akirigitha giathiririka githa kia mserere ni kiambiriria ni mathaa matatu ni kuma thaa ici nginya thaa mugwanja cia miara na ciagethi cia mwanya. How are you? Good morning to you. We mwega wa mbatha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kanyu kuhana atia gwe thayo kuma itigana muthenya waira mweko ni atore kurara thayo wokira thayo ni rokire komatha itionago ni thayo ici na rikora wacimatha ucio ne wacio ni rumia moko ciarumia moko nake Ngai agutaithie gucira matauga amen. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimũ nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi Rĩrĩa mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe. Ũguo nĩguo twakũra wa matha. Karibu sana we thoko-inĩ ũkĩgũra kana ũgĩthogora we matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka na we na radio ĩkĩrĩtwo Inoro. Good morning to you we tuktuku-inĩ thĩinĩ wa nduthi wĩ waku mũciĩ wĩ mũgũnda ũkĩrĩma na we na radio ĩrĩ Inoro. Karibu sana kũndũ ta Facebook page itũ live mwena ũcio na nĩ Inoro FM wathi YouTube Inoro FM X Inoro FM TikTok Inoro FM Instagram Inoro FM _official. Koguo the twika murata witu
na togo tu mwana wa SMS 22989 reke tumenye we Tuesday akwira gutwarithia atia reke tumenye we muthenya waku hana atia so far nitagwo wakarindi na niende chanja geto kamenyererwo agaraithio ni mrithime ga Yesu Kristo doka nyodo wa mserere na niĩ njĩtagwo Simon Kamode atirio ndoke muthikeria ni twakura. How are you, my brother? I'm very, very fine. Good morning to you. Good morning. You want to kirathimo kia muthenya mweru? You look stunning. Thank you, darling. You look beautiful. Thank you, darling. You look amazing. I'm taking advantage of the Konyore's absence. It's been a while since someone told me I look amazing. You look amazing, you look beautiful. Todo moka na gukuja akamode matira mareka. You get? So Rosini na mutumia waku nyina Jerry, you look beautiful. One na gicukoro ogwa kihituka githio gukweta kari. Mwire, you know what, my wife? Onokogo-ini kuria kurikunira menya ti beautiful. Mwira genda kaiguaga na gukuja tondu oka na guku ri arathie kuhituka oguo kau karwimbo kamwira ogwo Jomo Wanyathira ni acagi mira ucio Jomo Wanyathira mwira wa karindi kayo koragwo hana oguo agithio uguo hanini ri ucio nake Jeff amwira wena mucie kendo komwerete ndoko mwerete ucio ne kamwira muna you look beautiful ne atwekire gitumumu you see nderagia eni one ne twatarando ne twatarando ne twarugamia meci toina rwimbo rwa Beni Ndungu rwadirikania mathina ndanagerera wa karindi rwitagwo tarora wone utugi wa kuria unyingiheire beautiful song rwimbo ru ndaigua tari nie rwerekeirio igua etagwo Beni Ndungu rwitagwo tarora matarora utugi waku uria unyingiheire nie ndatarania maundu maria ndanagerera makamwira tarora utugi waku haba uria unyingiheire nie metha ndamionera Nairobi metha mutie na metha mugikura kama kari ndureretwo kai we warira oya family we mutie na metha kai we umite kwa oya family metha ti basic need metha kai kwanyu yale basic of course yes kwanyu gutiaranga go irio oranga niki wito yale ndo very normal ithu twake na metha-ini eni handu hathie kurira the gima na ni arangagwo muno by the way irio ciratigire kurangwo wathie gwa cucu gakora nyumba nene inyo ngiko mutiarangaga irio mnyo mwari itoga so mwatagaraga irio eni ukaranga ona wagithia kuria rucini ngima okerwo ena gikinya gia baba okerwo ria tu ni thoguo rangire ria thoguo rangire niki wale mo ndirikana ta we ndasungire metha ni luxury metha ngai kuria kwari na metha twagethia kuona so mwariagira ku uthe kinya baba ngai wakarinde kawa kaumete roe family ngai metha kwa nyare basic need ona tie mwe ngai gombera ngirigire dirikana hende gwo toyete irio mami aigete irio hau thiri ngicunga ni ndire ciakwa no riu ciatigara ri cirio hau anyuga na ndiracunga ndethamba no kinya maguru gwithamba mundu ethamba gokaigirwo karuko hau unieretie higa riri na riri ukaranga riu ni ndu wa kuria watindo gikuruto ukambia gucunga wakari ugasunga na tena ni kware nginya iboko cia gutwara toro ndungekomire utari muhure iboko igiri cia gutwara toro ugacoka mbia gucunga mundu ni aragwo maita mana Kamode thio gakome thio gacoke Kamode thio gakome Kamode ugaturuka ringi ria muico kigwa mami akutharuku ku rwa haha thie toro no na gukira oguo ndarangire mukimo kiranga mukimo kuguru kware thaburia thiini kuranga mukimo utakiri metho nduri o hau kando uri o managia irio mocamanagia nacio kuu thi uguo na ni ugucoka urio ati wito ona kera muthe ararutirwo wacha atego kiihurito atego gekereirwo atego gekereirwo atego gekinyete ni agokera ati to ni urangire ukima mutheru na menya nyumba wakati ndene ndaguthima ndo na we nginya nyumba yanyu yari ngoroge ni twagethambagia nyumba ithuĩ na ragi guthambia na ragi nyumba na tukaheo nginya mawĩra we ruthure guthambia indo we nawe mũmbio guthambia nyumba kuma riko nginya nyumba nene nginya kũu nja nĩ tĩri no rĩu nĩ kwarĩ na kamentarĩ karĩrĩ we wĩ nyumba
we riko no kuo kwekaine gwi giko uguo na wethamba waranga turukuri ugukira thio na tumithie twaciara gukunja wakinya nyumba nene na no tiri ukaranga wega iyo ni theru ko ne theru nyumba nene yetagwo nyumba nene ndikorogere no we wakinya kou ne gutheru ona muciari ni amenyaga akonia na tiri o mwirani wa nyumba nene no anyo bana na ti wariko na thine kwa hanaga atia na thine na thine ne bedroom yo ri eno rere na megucoki mekondoro ti mukondoro ithu twekiragirwo gikonia kimwe gigatumwo gigekirwo makua na kugucererwo gwo mukondoro na riu by the way no na andu aya wakare ndonaga meno rume thikũ ici andu aya mundu wari no rume hindi yo matuko macio ni mukora thikũ ici nio marohia gutiari mundu wari no rume muone kihiki arutaga njotuko wone kihiki arutaga njotuko gigathie gwiteithia kiu rio cia ni mukora ihinda riri turi nio marakonia matuko mari mana hu before my wari undu wari gutiari mundu ngirutire njate to utuko thaa ithano mundu amaiga ko kara na mundu ni ariganagirwo gathie cukuru tamatwarite haria magirire gaciara na wakare gaciari no igwa muthega amuthe mari naga toka ndia tukania na gaite gaite ni kariganagira guthi empty mukoro akihetũkĩra na hau akaigua manunga rĩu ũcio nĩ wega igai ũcio hotire gũkinya hau tondũ ingĩ tũtiĩrutaga ũrĩrĩ twamaigaga o hau ũrĩrĩ ũguo ũkororereirwo kũu ũkamenya we wĩra ũyũ family angĩkorwo kwanyu kwarĩ nĩ royo bathe warĩ na angĩkorwo kwanyu metha harĩ basic need bathe warĩ na kĩo witũ arĩ kĩgũta akarĩti koko nĩ mĩracia we ndarĩ mũruti wĩra Agora daquele moruti no daquele que era o tagotari. Diga kurumeria cia. Ele dia Tanzania goka na copa. Ali taweka dia sisi. Tanzania koro. Aje iwa mako. Aje dia kenyiterwo na mwaka ite. Twaje dia ngakomurora njera Tanzania. Kunde mewe thiini na nja. Baba. Tutiuga ndi akarekio. Ali taweka dia. Ego taria korodi. Na akimiona miaramano ndi gutaria miaramano niguo mutonge baba aking'ang'anaga ta mwana wa kahii baba urokomete na ngori biu athie no na ngorodi athie Tanzania ona ngorodi na ngona makiure ni onire nginya kamakiure kari ga stop burani gwatuikaga goka guku ona ndanjambitie kuruma iheirie ke baba akinye no mami ni atoiyagira thiri baba anyuka mzae wanyu thoguo ka tutiraikara gicagi giki na mwambia muigwa mundu rendia mugunda mu akomugurira mundu ngari se baba ni arahura thimu na kuria njina mbere ni ndironire gathitobu karia kena makiure agioka kenyitirwo haria mwaka-ini tukigwa thimu ya baba ndiraingira na ni eguka ni egukaga thiko ya keri ndiraingira ya gatatu tugithie kumucaria twamukorire na bethiti thigari cia kuria tita cia guku ciambaga gweterera wandikithie mukorire akiona na ritho rimwe Requeiro Vitago yare Vitago yake yare ate ni ara dindo cia goro muno ate handori indo iria cibatiĩ kwendio nĩ makambuni ũrahũndire mũndũ kĩũmbe rĩu mũtiamokire onake we mwene kuma hau no warwarĩire ndanatobora Nakikinya kwĩharĩria ũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ namo mahũa ma rũci nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ rĩmũrana nakikinya kwĩharĩria
Ugemia kanyumba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Amo mahũa ma rũci nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũraragu. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Mũhunjia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Nĩ mandirikanaga wĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka. Mũhunjia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Nĩ mandirikanaga wĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Kwaririkana irĩro kĩariragwo nĩ mũhunjia wa gũtarĩria. Koria Jehova Ngai gĩgongona gĩgũtũrana maithori maya nginya. Ngoro ya kwaririkana irĩro kĩariragwo nĩ mũhunjia wa gũtarĩria. Koria Jehova Ngai gĩgongona gĩgũtũrana maithori maya nginya. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Kawĩra karĩa ndutaga niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ũini ũyũ ũrona nyinaga niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ona kanitha mũnene mwega ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ciringi ĩrĩa ndĩ nayo niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ũtungata ũyũ ndĩ naguo niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ngari ĩno ndĩratwarithia niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Kanyũmba karĩa ndĩ nako niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Etagwo Njĩrũthĩga rwĩtagwo kahũa rũrũ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Muoyo wa tene na tene ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩndigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Thank you so much Njĩrũthĩga kahũa nayo thaa inya mũthikĩrĩria ikehata ndeka 38 kana thaa ithano ĩtigetie ndeka 22 mũciĩ ũtũginota na Inooro FM gĩthaa kĩa Msũrĩrĩ atĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra twaku matũra-inĩ tũnyitanĩire na Ministry ya Kĩgĩna kana the National Treasury. Nĩ mũthenya wa gatano Friday ĩno tarĩki 9 na nĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. We
mũikari wa Kirinyaga ukatumũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa 2025-2026 wĩyumĩrie ũnyitane na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge Johnson Mũraithi makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Hauga ni Friday ino tariki 9 na ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ wĩyumĩria harĩa mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea nĩguo tũkorwo tũkĩamũkĩra tabarĩra ya ũtaũkũ twĩ hamwe nawe nĩguo wĩtĩkie kũna Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmenya nginya Johnson Mũrĩithi agakorwo kũu yes tũgĩkaga ũguo shopping itũ tũramĩka kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka tũgĩthiĩ kwa Citizen Duka twathiĩ kũhonokia mbeca twathiĩ gũthara mathaa tondũ kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka ũndũ wa mbere ũgũra kĩna kĩndũ gĩtagwo discount ũguo nĩ kwenda wahonokia mbeca ũndũ wa kerĩ raini iria ibangagwo supermarket atĩ nĩguo ũrĩa shopping yaku ũkamba ũkoranwo nacio ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *487*5# *487*5#. Kilo 2 cia mũtu wa ngano handũ ha ciringi 171 nĩ ciringi 140. Kilo 2 cia cukari handũ ha ciringi 320 nĩ ciringi 315. Maguta ma kũruga lita 3 handũ ha ciringi 1000 nĩ ciringi 789. Nĩ wona ũrĩa ũrahonokia mbeca thimũ-inĩ yaku rĩngĩ hũra namba ĩno ya *487*5#. Kĩrĩa gĩothe wacagũra kĩrĩa gĩothe kwenda kũgũra rĩhĩra hau no kone mutu no kone macani cumbe cukari no kone mathabuni wagura indo cia kũthera nyũmba kana cia kũrĩa icio ciothe rĩhĩra hau ucoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket area hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discounts. Yes. Umesalimiwa sana na baba Njao. Umesalimika sana. Ni wagaithia ni Virginia Kang'ong'a. Ndagaithika sana. Michael Jogu wa Kibirigwini akugaithia sana. Ndagaithika chonjo. Neto tege kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad, asante sana. Gĩthũako-inĩ wa Kamasharia, thank you Joan Shike kwa Market Raji, good morning. Gwĩtagwo Steve Tacho na Kenda Mwona ako ndani ya Msiriri. Yes kabisa. Wagai mũndũ gwĩtagwo Panuel Wainaina Karatina University. Nimesalimika sana. Wina jeshiri hau online Wina jeshiri hau. Ara me kũndũ gwĩtagwo Facebook ya Inooro FM. Ara ni junior ingi muno kono utableta totu kana nari najua watasikia mzuri. Nasalimiwa sana na Esther Dhabi. Esther Dhabi kana Rasta Girl. Yes. Asalimike sana. Mudore to Sunset wa Matara. Sunset wa Matara gaithika sana brother. Rozi Samto anakusalimia sana Shiro James na Esther Du our die hard. Ibrahim Dongo wako well represented. My guest Steve na Baba Precious. Ona Kelvin Cairo arajera edani ya mitabo sana ona Peter Gakuri. Thank you. Yes. Da ithano muthikĩrĩria tigaretie ndagĩka 19. Ani wageithire mũritagwo Mwangi wa Gaza top line gwa Kanywa Magumu. Ni ndageithika sana. Na wajira wa the workshop Katani Road Sokimau. Wamekusalimia sana na mũritagwo Esa Karaja wa Riro gwa Kairo. Ndageithika sana. Arauga gwa Kairo kũu no Inooro rĩrathamaka. Atirajira we warĩra ũyũ family we. Acatiroyo. Wakarĩte. Acatiroyo. Ko kenyita ndugu ko umarehe Nairobi we. Acatiroyo. Wakire Nairobi rĩ. Nie. Ndarĩkia high school. Mwathani. Yes, immediately. Ndagĩokire gũthoma ndakĩhĩtũkĩte. Gũthoma. Ithuĩ twarĩ thomu na tũtingĩhotire kwĩra gũkũ. Gũkũ mũndũ wokĩte nĩ my sister. Ndarĩkia high school. Na bila gũka gwĩka driving Nairobi. Kai, driving ni wakarĩte. Driving. Gari. Before results ciumerete. Akarĩte. Ithuĩ arĩa twambirie kuona family itũ ndĩrandandũka rĩ. Nĩ andũ mamiathire ũguo ndiũ kũrĩa arutire tari. Gũkĩgĩa tari cia mbere gwitũ ũguo cia mbere tari. Cia mbere tari mũciĩ gwitũ. Mũtiarĩ tari. Cigĩũka na mami. Mũtiathagĩra tari. Gũtiauma kũ. Slippers. Rĩu avethambaga agathiĩ toro mami agoka nacio. Rĩu mami agathiĩ toro agathiĩ na mũndũ ũmwe nĩgetha oke nacio. Rĩu ithuĩ twethamba rĩu nĩ gũkuana. Ethamba. My sister ethamba
agakua nä å tethambä ndakä rä magå rå matheri akamå twara rä rä u wekä ra tari akamå twara å wathera rä wa mbere athiä na tari rä no ambire gå thiä na å ngä oke na tari rä u å yå å ngä no akuirwo amå twara oke na tari twakuanaga å guo wa må ico rä u nä getha arä kä ra tari athiä toro tari bamä rä yo itå kå gä a tari rä a mbere kaä warehetwo må huro wa thä ndäragä kå ra warä ndå ria ndwe ti andå othe makå rä te mena kä rä a mena kaå ndå nä andå anini må no wakarä te ngai nä niä ndä rera Nairobi wokire warä kia ithuä he my sister wakä te mami witå endagia thoko haha ngara mami atå ra ngara no rä u ithuä tå tingiokire he my sister warä rä u må canå ku arä kairä tu kanini ge 7 nä mokangä te na mami thikå ciganona hä ndä mwe ndagä tå mirwo agä å ka akendia na akä inå kia kaä må ciä å cio kwaiguä kaga mwana ithuä twanyararirwo kuma etagwo Wambui erä muru atä ra atä rä tåragwo atä rä nä baba takä ria Wambui njikote nyä mwä ng'ombe må tingä thiä Nairobi aya ngä nä ng'ombe inyå må tingä twara Nairobi reherai Wambui kamå kimo Wambui agacabå nä kwä rehe Nairobi na akendia na agacoka atinda akendia kahå rå thoko ya mami endagio wageithio nä Sami wa Samtec kå gwä tagwo Naikuru pipeline mitambo-inä acio tigå tonga niä nä getha njä rwo ndikanoka Nairobi rä ngä rä au ndakä atä anyite boy child wake theo nä rä san moke Nairobi ndä kä rä 7 ndakinya gå kå rä ngĩcamania rĩu na arata mami amwe marendia marigũ angĩ nĩ akũrũria cai ngara angĩ marendia kĩ wa irigũ akane irigũ ngekĩra mwĩrĩ wa soda ahota kũngũrĩra soda ngane Coca-Cola ngekĩra mwĩrĩ ũngĩoka neno ĩngĩ mũthemba ũyũ ũngĩ ngekĩra mwĩrĩ makĩnengera ngĩheo ndũrĩ kĩndũ waregaga ngĩikara mami hau ũguo mbirie kuona ngi ciambia gwĩko njikarĩte au ng'ethetie ta kubai ciaumaga kũ na mirwo gwĩkinyia harĩa habati gũthio naremwo gwĩkinyia kĩoro agĩkĩrwo mũkana hau ĩno Nairobi nĩ kana andũ arĩa hau thĩna warĩ gũthiĩ rĩu na ngari matatũ hwainĩ mwana wa 7 nĩ arĩ gĩkuĩrwo nguo cia gũcenjia na mwana wa 7 nĩ mũndũ mũgima ndathire ngĩkunyanga gũkĩragwo ng'ombe ĩno kaigua niĩ Nairobi nĩ nderehe rĩngĩ ndekeirwo mũkana kuma hĩndĩ Nairobi ndĩthiao nĩ ng'ombe tare ndiĩ kĩndũ ingĩahotire kũrega tondũ nĩ opportunity ndarĩire mũkimo ngĩnyua soda ngarĩa irigũ chapo mũcere gapiraũ kana makauma handũ amionirie ndang'ethio rĩmwe ngi kĩndũ gĩothe kĩũmbe gĩothe kĩũmbũkaga nginya rwa gĩkĩ kĩambia kũnyenda kĩũmbe gĩothe kana atambi na kĩgui gĩa thoko no kĩrenda gũikara hakuhĩ na niĩ mũndũ angĩthũra ũrĩa ũngĩ amũrutaga mbakĩ-inĩ ũrũ ona gũtuĩka kũmenwo nĩ andũ ikũrĩrĩrwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa ũranyendera ũru mami ndakomaga nĩ mahoya akĩrĩrĩra mwana wake na harĩa kagĩa na mũciĩ mwega ngũrĩnganĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mami andĩke mathai arĩithagie
ndikiteta igotwaraga utingi kana kũrĩa nĩ nyinaga kayũriganĩirwo twarĩ nawe patĩa wanyu nĩ kũrĩa Juja ndageithio nĩ macambĩki makwa mũtumia wa maitĩrĩirie njohi ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ amĩandĩke mathai arĩithagie Wanjikũ ũcio wonaga hau andĩke hero hau nĩyo ndambĩrĩirie kuona wendo waku tiga manĩbako nĩ wĩrĩgĩte kũhũra njoki ũrĩa tũrutaga wĩra nake tiga kuga nĩ ũkuma rũmande ũcio nĩ ũndũ kompasarĩ ũini wakwa nyinagĩra ndothe no ti arũme nginya tumia ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mamĩandĩke mathai arĩithagie nduonaga mĩciĩ gĩtoga yothe tũragio nĩ kwĩhokana ngoro ya mũndũ nĩyo hekarũ ũiya wenda mũrũmu ũiru ũcio waku nĩguo gakũrĩa tondũ koro nĩwe ũragio thĩ gũtingĩciara atumia angĩ we nĩwe ongeri wa mũico ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mamĩandĩke mathai arĩithagie kondiga cia tiondo tondũ wĩra ũyũ wakwa ndĩtiga gĩtũmi macambĩki makwa gĩo maheaga gĩa kũrĩa maĩ makũnyua nginya kwĩumba na nĩo mandĩagĩra nyũmba na kĩrĩa gĩothe ũrona ndĩnakĩo tondũ nĩmendete nyĩmbo ciakwa ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mamĩandĩke mathai arĩithagie etagwo John Demethiũ kana ithe wa Ashiko etagwo ngwanĩrĩra ta mario rũrũ etagwo mũciĩ ũtugino ta Nainoro FM thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka cigana ĩtigarĩtie ndagĩka 8 peke yake wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro ũgĩnĩ mũtare Inoro FM Inoro ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ ũthaka nĩ waku, ona njuĩrĩ nĩ yaku, ũthiũ nĩ waku, no nĩ ngwenda ngũtũme wĩra ũmwe tu
ati gutire kiama gikuringika gikonainie na gukura kwa njuire yaku. Njuire angiko ni urathambia ukamihaka indo iria ciagiriire, ndukahenio ni mundu ati kuri product ciguka itume njuire iraihe, itume eingihe na maundu mangi tukoragwo tukigua. Enda njuire yaku uri etari, mirutire wira uria wagiriire, ucoke wihe ihinda ya gukura no egakura, ya gutuika ni gutuikanga, na ya gutuika ni ehera kana ni athira no irithira. Menyerera muno kagina kaura caria gatigatuike korero moko-ini mandu na ndunakiona kirio gucaragia. Kiama kuringika uhoro-ini wigie gukura kwa njuire hau ni hakuna. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mundu angithura uria ungi amurutaga mbake-ini oro, ona gutuika kumenwo ni andu ikuririrwo ni hiti. Hindi iria uranyendera uru mami ndakomaga ni mahoya, akiririra mwana wake na aria kagea na mucii mwega. Nguringanirira ta mariro ndemethio ndirenda muka imangiuka maiyure gwitu mami andike mathai arithagie. Baza Roro Jonti na tukinyile vega thaa ithano itigetie deka ithano peke yake thini wa mwisho tukinotana inoro agithaini giathiririka njitagwo wa Karidi nyogwa kia microphone ndakia njitagwo Simon Kamode Akaridi ena wewe itawo wa Karidi wa Deithi. Tuna register kuma kura kwa team Inoro FM Diehards. Matogo yetu ni Alex wa Mudia, Joki wa Karija, mwitago Monica Kiari wa Sunrise, Sakaraja wa Kairo, Maina wa Cherish Computer, Diagwa Farm Kona Kimotho Lefty, Jerry wa Gathuri, Guka PC na mwari wake Shoke, Mary Michael, Machinery na Shikoka Hadasa, Liliba Shadan Kana, Panuel Wainaina, Babanjao na Gashira Francis, Engineer Maxwell, Joku wa Trench Coats na Shiwa Donhoma, Reverend Kirago na Nyisoma Komano, Mwaniki wa Hana, Nyutho Rebecca Benson na Kahonya Joyce, na Mwagi wa Gashomunuga, Steve Tacha, Olivia Kefazana, Samuel Maina Mataiga, Kigaba Mwene Garari Garajo Kona, Dedan wa Mukogi, Mwetako Karanja Blake, Eduaga Kirana Tabinjeri, Suakulia Kamu, Mary Fulfoza na Wanyike Makanika, Ketua Kagweti na Kohora Moya, Gideon Wanyo Ike Mwene Ruaka, Maina Madha, Anita Gala, Kate Kaugala, Wagashiwa Mpesa, John Morane, Mwetako Jeskema, Jimmy Kiro Senator, Mheshwa Miri Moro Garona, Agi Samuel, Luce Watu Anaki, Mwabebe, Su Mwaura na Masalen Joroge, Muredi Furniture, Agedua Kaina Waka Masharia, Sanua Karaka Munyaka, Mama Ketesa, Betty Mwangi Baha, Kamaugere wa Beni wa Matara, Mwetako Bills Baby. Patel Diva na Noah Kiharaki Gada, Miredi Dorkaza Irogo na Helen na Mama Ignatius, Register Ekahario na Steve Touch, Kumakithumu mwana wa Kadarana karekereria na kuga enda. Yes. Kondo gwitagwo Otim Mathirereka, Jari Wagathuri kumada yemwe nocio, mundu witagwo Joan Shike wa Virginia Kangonga, Muthuri tukaigi wa Duhu, Masalin 254, ona kiario guko Samuel Maina Mataiga, asante sana, Karanja Blackie na Kimotho Lefty Jeskima, hata yako ndani tena sana, Anita Gala na Wageshika Fiuka na Kaugal, ona kiario ku. Yes, Mario Nigeshuru, Arauga Dan, Mario Nigeshuru. Tunatumugaithirio guko mitambo-ini na Francis Mugera wanya Kihai. Arauga ndimugaithie tumugaithirie mitambo-ini endani sana. Ona mundu gwitwo Roda Shiko ekuria thoko ya na guku gwitagwo nduka imwathani. Auga ageithio sana. Reure kondo gwetagwo View Travel Ring. Yes. Enda kuna muthikiriria wito kondo agifagiro macera make mothe no krokenda kondo guthii kuta South Africa. No wenda guthii kondo to Pride na Flamingo thi na SGR, Jacaranda India Nojeni uthii na SGR. Macio mothe no fagiro ni View Travel na njira ya kuhura thimu na beno 07032542
254 0703254254 muno turongoreirie mambura ma Mother's Day na rikorwo wabanga mami wanyu angikorwo eho thio mucerie 0703254254 gwitagwo kwa View Travel. Yes. Getha gikine kira getha-ini giki kimuthikiriria tukona mugeni thiini wa studio tukona Mrs. Kiama. Yes. A very good lady. Very good. Utumia mwega muno na ni njui muthikiria witu ni akuguneka na muno maundu megie ureri na ureri uturarera thiko ici tondu tigwo wa hau gatene wale ule wale tigo kimathaitha wale korone hinda ritu yani gwitu nginya muthekere wathekaga ukahurwo ruhi yani rwatheka afu gwitu ndungiatiranirie giti ndona giti ona gigia sabasati wa karindi weragwo ni ugota waikaraga o baba akora ikarao ere kuherithio acha ti kuherithio hapana ataikare wetirani ogete-ini na ni kwanyu ona utirenda kumakania o riu nginya wathia kwa mundu waikaraga o na giteke na ha gwitirania ugaikara ogwa ndungitirania we wagire guikara o tondu o ni ugota mugeni atirania kwari ugota ate guikara nyumba muthenya ni uru kuhuruka muthenya kwanyu baba ni wale na rutha rwa kuhuruka nyumba ati gwenye na gati tatha icio gwe no nyinuke njikare na twana twakwa hau relax woi mwathani chill handu baba twacamanagia nake murango-ini tukiuma agiuka uikara nao tithania thie kanitha ukorwo ni wikire mahitia wauma mathaa ma kanitha matari mathiru woi wa karindi kana ndunahotha kuhotha gutiahothagwo gwitu kanitha niki nduria Jeff kanitha itu ndihothagwo thabatu kuhothwo gutiahothagwo bara yokagira kuma tene kuma kana uthi uguo riu ni waigua kiugo hanini weciria kuma na hau nja guthaka we o guthie kahinda wageraga he mukuru ndathie kahinda aboka muhoya rutha akuhe rutha rwa guthie na kurorera ndagika kamenya kauma kahinda kanini karenda ndagika 3 urokiria oke kuu kioro ngamujia ni akomenya ni ukugirite thaa 5 Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine. Mohoro maithaa riri ria thaa 5 gikundi kia aikari a Tarbo kaunti-ini ya Uasin Gishu ni manyitite mbaru kigina kia ukuria wa matura NGCDF githie na mbere maugite kigina giki ni kihotete gukinyira muingi wa matura kuria kigina gia thirikari nene gitahotaga gukinya maritio hindi ya kuheana maoni megie itanya ria kugathika kigina giki thiini wa gatiba ya bururi toria Salome Murugi aratariria makiari gicigo-ini mbunge gia Tarbo ikaro-ini kiria kirahariririo kuoya mawoni ma muingi iguru wa kigina kiu aikari acio marauga ati hamwe na guthomithia ciana ningi kigina kiu nigiteithiriirie hari kugurwo kwa bathi cia cukuru gwako kwa ceceni cia borithi na uguo guteithiriria muingi matura-ini. Hata from my village niko na wanafunzi wengi wenye wanasomea CDF. Otherwise hatutakubali maneno ya CDF iondolewe kwa sababu tumeiona na tuna support fully. Kwa hivyo wengi wetu tumekuwa tukitegemea hii NCGDF. That's why nimeamuka nikiwa kama mama kuweza kuisupport. Saa hii tulikuwa tunahangaika kwa mashule zetu tukikomboa magari, wanafunzi wakitaka kwenda mahali tunakomboa, lakini CDF alipokuja mashule mengi saa hii wako na buses. Tukiona kama chief's office vile CDF waliingia, offices ya chiefs zimejengwa, police station ambapo ilikuwa inakombolewa labda landi manyumba za watu, CDF walipoingia saa hii police stations zimejengwa. Na mathiete na mbere kuria muingi wothe bururi-ini kunyita mbaru kigina kiu githie na mbere gukorwo kiriho makiuga ati nigiteithiriirie hari kumba mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini. It's about the job creation. Once the funds are within the constituency, the people from that locality are able to get jobs or other employment in terms of construction. It be the construction of the roads, it be construction of the schools and many other things. And more so, like the people who are serving in this office. We have a good number of our young people who have acquired the employment through the NCCDF
CDF serving in constituency office. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ yakũmithitie gĩko kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri araguthirwo na kĩratũ nĩ mũndũ arĩ mũcemanio-inĩ mwena wa Kihancha Migori County. Augĩte nĩ gĩko gĩtagĩrĩirwo kũgathĩrĩrio, ĩndĩ ningĩ akauga ona ũgitĩri wa bũrũri ũroneka nĩ mũregeru, akĩũria honge iria igathĩkaga ũgitĩri ikorwo irĩ cemba. Arĩtie hĩndĩ ya mũtaratara wa kũheana mawoni megiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF Toria Ningige Nyamu aratarĩria. Akĩaria ofici-inĩ cia NGCDF hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara onake nĩongereire mũgambo wake harĩ gĩko kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Kiumia gĩa president gũtharĩkĩrwo na kĩratũ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Migori. No gĩkorwo rakarĩte nginya ha, ũcio nĩ ũndũ mũru, nĩ kwagithia ofici ya president gĩtĩo, even ona county president gũkũrana kana ine no nayo security yake nayo nĩ ronire na nĩ magũ take steps nigetha matigĩrĩre atĩ gũtikoneka ũndũ ũcio rĩngĩ. Unfortunately nake president nĩ ambĩrĩirie campaign na nĩ wamenya campaign gũthiaga mũsafara ũtarĩ na control. Ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF, mũmbunge augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene harĩ mũingĩ na makĩria bamĩrĩ iria itehotete kũhĩtũkĩra basarĩ cia mathomo. Ici nĩcio mbeca iria ciokire kũiganania atĩ gũtirĩ constituency itakũgĩa mbeca, kana nĩ mũsapotaga thirikari kama mũtisapotaga, tondũ ĩrĩa etagwo DCC District Development Committee ĩyo nĩ yaremirwo nĩ kũruta wĩra. One yakorwo domiciled kwa DV nĩ mũgeni, DV nĩ mũgeni na hũthĩra mbeca icio ũru ona mũtikamũria tondũ kwanja nĩ akahũrwo transfer, mũtikamenya kana nĩ agathiĩ na mbeca. Mũingĩ wa Naivasha naguo kĩruta mawoni mao megiĩ gũkorwo ho gwa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ tondũ ma nĩ atĩ mbeca ici cia CDF nĩ citũteithĩtie mũno ta aciari, especially mũno macukuru nĩ tũteithĩkĩte mũno. Ciana citũ korwo ti mbeca cia basarĩ, aciari tũrĩ thĩ mũno tũtingĩhotete gũthomithia. Niĩ tani nĩ ithomithĩirie ciana ciakwa na nginya thaa ici ndĩ na mwana secondary, na rĩrĩa ciana citũ cikũingatwo nĩ tũteithagio mũno nĩ mbeca cia basarĩ. Nĩ arutwo aingĩ mũno mathomete na basarĩ nginya makaya kũrĩkia cukuru ndĩ ũmwe wao. Nĩ tuonete mabara makĩtwo na mbia cia NGCDF, nĩ tuonete nginya atumia ikundi-inĩ magĩteithio nĩ mbia cia GAF nginya makahota kwĩrũgamia o enyewe. Hakwa ingiuga mswada ũyũ ũhĩtũke na gwĩciria kĩa mũndũ wothe wanateithio nĩ mbia cia NGCDF, ndiona gĩtũmi gĩa kuga mswada ũyũ ndũkahĩtũke. Ithuĩ ũrĩa tũroiga nĩ ongererwo mbeca nĩguo mbia nyingĩ cihote gũkinya macinani, na tondũ mbia ciatuĩkire cidibobo nginya thĩ-rĩ, njĩra ya kũdibobo fact cia thirikari cikinyĩre mwananchi nĩ through CDF, tondũ ĩyo nĩyo rũhonge rũrĩa tuonete rwĩna waragania rũrutaga wĩra hatarĩ hivi ama pale. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ningige wa Nyamu. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita mĩaraho, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na ndĩki aitwa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na
mũtongoria thure anyitite mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe gũtaũkwo kuma matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako na mashabiki ma muthako makoro wa ngundi mena ihinda rĩa gũkena na gũcanjamũka rĩrĩa athaki bakagwa kĩharo mweri 24 mweri ũyũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi thĩinĩ wa Charter Hall. Ngucanio ĩretwo Umeme Night, hakuna mchezo. Bara ĩno ĩgucĩrĩria rwĩngundi kuma Uganda, Sweden na Malawi hamwe na harĩria Kenya kũrĩa anake na airĩtu makarũra mĩcibi 11 na Kenya ĩratongorio nĩ njorua ya ũritũ wa heavyweight Denzel Onyango ũracoka kĩharo kuma rwa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Arĩria a mũthako ũyũ nĩ merĩire mashabiki ati gugakorwo rĩ ũtukũ wa kuona ngundi igĩtukana na gĩtheri. This particular fight does not have any title fights. This particular fight night of 24th is not going to have any title fight. But come rain, come shine, this is the start. Oganda magatũma harũ nguthi hamwe nao nĩ Henry Kasuja, Owen Kivira na Abdul ũrĩkaine ta Break Ojengo. When he come fighting, I'll box him. When he come boxing, I'll fight him. I promise the opponent to come ready, to come prepared, because this is not human coming. I promise my opponent, who's called Mr. Mzee. Mzee, I'm going to fight you and I'm going to break you as my name Break. All fans from Kenya, Uganda, Tanzania and all other countries, come and see this fight and be witness that I'm going to win. Na timu cia bũrũri cia mũthako wa gonya kũrĩa athaki mũgwanja mwena mũhĩrĩga wa Serena na Ibrahim mwaka ũkĩte magathaka thĩinĩ wa ligi ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ wa mbĩtĩka cia thĩ cia mũthurũrũkano iria cioĩkaine cia ta World Rugby 7 Series ona thengia ya kota ngucanio cia mũitano iria rĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mũciĩ wa Los Angeles iria cioĩkaine ta Los Angeles Sevens. Ũndũ thutha wa kĩama kĩa mũthako ũcio gũcenjia mũtaratara wa mbĩtĩka icio ũrĩa igathakwo kĩmera gĩũkĩte kũrĩa timu nĩ 8 tu igakorwo igĩthaka thĩinĩ wa ligi nene rĩretwo Division 1 ĩrĩa igakorwo igĩthakwo ngucanio 6 nayo Shujaa na timu ya Leones. Shujaa ni arume na Leones ni atumia igathaka thĩinĩ wa division ya kerĩ ĩrĩa igakorwo na ngucanio 3 tu, nacio timu iria itagakorwo ikinya gĩkĩro gĩakorwo igĩthaka thĩinĩ wa division icio cierĩ igakorwo igĩthondekerwo division ya gatatũ ĩrĩa igakorwo na ngucanio ĩmwe tu kĩmera gĩothe kĩa mwaka wa 2026. Kenya ĩrarĩ na mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa division 1 thutha wa kũhota timu ya Canada na 24-7 gũkũ na Leones makĩgata tigiti wa mbere wa gũthaka ngucanio nene mahota timu ya South Africa na 17-14 no ĩndĩ ũgarũrũku ũcio ũrahoririe timu ici cia Kenya takanyitĩra. Nakĩo kĩrabu kĩa Nottingham Forest kĩrĩ thabarĩ-inĩ ya gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League ona thengia kũhotana kana kuona draw ya ngũrũ 1-1 ĩrĩa marũmire hwaĩ kĩharo-inĩ gĩa Selhurst Park. Kumana na draw ĩyo Forest marĩ namba 6 na nĩ point 2 tu thutha wa timu ya Newcastle United na timu ya Chelsea arĩa maigĩrĩire namba 4 na namba 5 na gũkũ ngucanio 3 tu no ciĩtigarĩte nĩgetha ligi ĩyo ĩkorwo ĩgĩkinya muthia. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro gende motare Inoro FM. Inoro nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kwa majina mimi naitwa Karimi na kwetu ni Marimanti. Hapa Marimanti tunapenda sana sana rangi ya kijani kibichi, yaani ngirini. Kitu yoyote kama ni ya ngirini sisi inatujazi sana. Pale Ntojia tunapanda baasi na rangi yake ni ngirini. Kadhangasini tunapanda nchili na rangi yake ni ngirini. Hapa Medheka tunapanda French beans au mechiri na rangi yake ni ngirini. Kama Tungu tunapanda green grams, yaani ndengo na rangi yake ni ngirini.
Kebui tunapanda mahindi na rangi yake ni green. Alafu sasa hapa Marimanti Town Cooperative Bank wamepanda branch yao mpya na rangi yake ni green. Coop Bank imefungua tawi jipya Marimanti pale Mikume Plaza katika barabara ya Marimanti Road. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wakari Dewa Davy, Simon Kamonde. Haya, gima erekanaga to gima ne gimerugitwo na mutu wa Amaze. Mutu wa Amaze ni urugaga gima njega, gima njororo ingirio ni andu othe, ginya mundu uria uikangitie tumiaka, mucamo ndungitigithia. Kumenya ciegi mutu wa Amaze, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wakari Dewa Davy, Simon Kamonde. No nyandike rwemboroge ndagikateno angikorwo no hingorere ngoro jiguage nanyonage we hakuhe nanie tukundage maege thima kimwe kia wendo no nyandike rwemboroge ndagikateno angikorwo no hingorere ngoro jiguage nanyonage we hakuhe nanie tukundage maege thima kimwe kia wendo okotweke patia wa Maria ehuguranga kuonaga onjekera miekia mutorire ngoro yakwa iganire okotweke patia wa Maria ehuguranga kuonaga onjekera miekia mutorire ngoro yakwa iganire. Maguonaga ogekinyo kianganyota mae keyumereria matuko na mariuga kaundo endage kemwe kuheigeresia ya gukuhutia bogosia wendo tiyoretie ngoro tikuhoya. Maguonaga ogekinyo kianganyota mae keyumereria matuko na mariuga kaundo endage kemwe kuheigeresia ya gukuhutia bogosia wendo tiyoretie ngoro tikuhoya. Okotweke patia wa Maria ehuguranga kuonaga onjekere miakia mutorire ngoro yakwa iganire. Okotweke patia wa Maria ehuguranga kuonaga onjekere miakia mutorire ngoro yakwa iganire. Hane kahora mudoni nenyomereirie matuko meri orona miaka ndakuonia saini ndorespondaga na ndio igitumi ndeitorora nayo neindiketa ya moisho ngaragu ya wendo naitume wage fata wa maisha. Nenyomereirie matuko meri orona miaka ndakuonia saini ndorespondaga na ndio igitumi ndeitorora nayo neindiketa ya moisho ngaragu ya wendo naitume wage fata wa maisha. Okotweke patia wa Maria ehuguranga kuonaga onjekere miakia mutorire ngoro yakwa iganire. Thank you so much. Etagwa Shifta wa Maria, Shifta baba.
Rwetago part ya wa Maria thaa ithano muthikireria handite wega na reke 17 na twigira thina ikere karia kere iri athirereka itagwo fresh Tuesday edition. Good morning to you. No uratomukira imwe noriko uratomukira na njire hana atia na no ramadha tugaitine ko nitha yo icina rikora wasimatha cione irumia moko na ke Ngai aguteithie gucira mata thoko itiganite korona kundu thoko ya Wangige Gacie Dagoretti muthuru wa Gikomba Umoja One Market agethra thoko-ini namna gani ikawaweza sukari wendani koguo theka gwithayo mwena wa Juja na kutagoriro kohana atia kundu gwetagwo Nyeri town stage ya Kianda stage ya Rugongo stage ya Gatagati koguo ndirero no Inoro rathamaka karati na thoko-ini atumia makiedia athuri makiedia na magethogora radio kuciekiritwo Inoro kagio thoko-ini na koguo thayo na ndiramenyithio patron na murithi wa Kang'ara ni mwena ucio gutigira maundu Kirinyaga imeka vilivyo jetagwo wa Karindi nani ngeto Simon Kamode mbere ya maundu mothe tuthie kondo gwetagwo Citizen Duka tuthie konokia besha Citizen Duka tuthie guthara mathaa gwa Citizen Duka hura na beno ya *487 *5# *487 *5# kindu giothe ukugura guku gwa Citizen Duka uragura kina discount kuma mutu guthie macani shukari maguta ma kuruga kindu giothe uragura mwena ucio ukarengerwo besha mathana mogathara tondu shopping yaku urathio kumioya drafagaraini aca so thimu yaku uhure *487 *5# kiria wacagura mwena ucio rihira hau ucoke uthie shopping yaku hari Quickmart supermarket area hakuhi nawe Citizen Duka the home of discounts. Yes na ko gatano gaka kana Friday enweroka umuthi ni Tuesday ni wona muthenya wa Friday tariki 9 Inoro FM turakurehera taforere takumatura-ini tunyitanire na ministry ya kigina kana the National Treasury na tuga ni gatano gaka tariki 9 mweri turi wa gatano na ni haria mukawa-ini wa Nice Digital City mwana wa Moya county ya Kirinyaga we muikari wa Kirinyaga na matura maria marigiceirie nduke tumurike ndereti ya watho wa kigina ni finance bill ya mwaka uyu niguo utokero mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini na kurugamira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 weyumirie onyitane na andikitwo mohoro moya wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson na Mureithi makiaraniria na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina na ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa ithatu cio tuko. Yes na niguo witikie na makona Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Yes na andu maikarite mari silent listeners modararia ndarauga tekana hatia no mitambo-ini ucio ni ambia geithike we kinyite kwa 22989 urageithika sana wewe kundu gutagwo Facebook ya Inoro hata we salimika sana we urageria ko urathimo bado ona wageithika muno turagutambura na twakenera ngwataniro yaku thini wa studio. Na mugeni twendete muno na weterero na njira njega muno etagwo Mrs. Kiama. Karibu mama. Asante sana. Karidi. Tukuonete ntumenyaga ni twahona. Tukuone tukamenya ciari me moko-ini mega. Gocire wa Ngai. Athuri me moko-ini mega. Ciana ci moko-ini mega. Mecie ni miramate. Karibu Mrs. Kiama. Asante sana. No geithia muthikiria witu. Ngugeithia muthikiriria na ndimwire karibu sana. Tondu tugaga come let us reason together makuhiririe twaranirie nigetha mone kaundu na nini moragia kaundu gakandeithia koguo ni ngukena makuhiririe. Very good. Kuria gwa kuhana atia ni kwega biu ni ngukinyite kuria NGO board kwina ciana tuguthomithagia iria ciukite internship na ni ndauga ndoka guku ndero ndimugeithie ndoka nja ndakora arata kwa muheshimiwa Kwenya Professor Kagwanja na muthuri uyu gwitwo Ngunjiri wa Bahati na Waihura Nderitu ndaigua wega muno ngiwaingira ndakora mundu twindu gwitwo referee na muiretu uyu ngimurembo uyu gwitwo Fidelis na niwe twambiriirie nake guku tene Anti-Fidel ndaigua rugari waigua ta we mucii na riu we nawe ni undu wa guthikagiria always nyonaga ta twi nawe thank you riu ni ndona ta tu ti andu ndirona
itari ndona na ngakena ni kunjita nganyiha tondu kuri okindu muiguite kana muonete atiriri Monica Wakagoni arioho na ni mwega ni turaritie na tutiiriga gushoot kindu tondu ni aratwarite ageni na nie kabere kau ndari na mawira ni ndinagia keki na MC yaga gikorwo ngitwo makunene Mombasa Kakamega riu tukiamba kuhuruka twambe tugitue kahua ngugi wa karanja arioho mama wa murio arioho ni mwega na ni mano turakiona maciaro tondu ni ndonire na gakenge aciaro maritwa ndakanua akihura umuthi turathoma ke umuthi ndenda tuthome kindu twitaga ureri tondu according to me na ciana iria irarehwo obici na maundu maria ndireonera ni turegeretie aciari na nginya kanitha tuthiaga twikirwo majira ko gwenda gutumekire majira tituma blame tondu mundu akiri na maria maramuriria no gutie kindu kia bata thino ta mwana riu koguo niwe ndirenda twicirie horo wake inyona no mukionete mitandao ni mwirega kuona patiri gahandu majenzi marareho majenzi na tondu rutha makihetwo ri na mucio ucio no kuheo mahetwo ri niho ndirenda turore tumenyage ciana cia thiku na ireka ati inde ya holiday. Thank you turacokereria umuciari we handu ni atege matu na ikora ginya ndira twika muciari you are a potential parent. Yes itigo turacokereza kaida tari kuraya muthikiriria thiini wa studio tuna Mrs Kiamano muthi tukura na ndira ndikeru uhoro wigie ureri kana parenting wita muciari reke tuke tutarane tugakwaria tigo tuashira kwaria ni kuiguithania unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu marika mayo mawathani ndi wa Mainanga ciaro ni Mwangi gikoyo oi nawe ndirona guthiete wega amure ndirona haria heragwo ati ukabine waitire mutu ukabi neguo leo dio ne kuga ati ai no ne ndaiguaga guka kiugo guo ndauga huthire ingekorwo hetetie ndukunungani ne turi ukana mbugu iyo neguo koja gwachakaga muno Reure apa weta brokie dikorio ne jogo na mundu nake no no irongo makungu wa ngugi uria mwithaga mbare ya thu nyumba ke vinge neguo na no muigwa nethaga mbare ya wariwa muthuri wa rikaria Maina na kumo kuria metumidigi maguru iganjo idiri ya kigumo itura ri githembe kakiuga gwake kiari juga ni thai unikere yu ciendekega no thayo na ninge gicoka ngoine kakiuga no thayo na ngacokeri mwene njaga ngatho ni gukingiria guku niguo nende to wambe wa mukere ngeithi cia Karis kana wa ndundu wa ndundu na ngaire amuhonie tondu ndakoretwo akigua wega ni ahone ni ahone biu niguo one riu ri njurie giki to ni guka gioka ri ni gioke na giki ti gutumirwo ndu ikorwo mauga ati ni gutumirwo giki ni guka gioka ni mbugu athamaki ri bururi-ini wa Gikuyu ri mangikua o uria marumaniriire ri mithigire yao ri kana kwagirire guthii atia niwo kana kiuria niho ndokira hau riu ri athamaki atatu marumaniriire me kiamba-ini niguo rauga uga ni o muthigi agathie ngomi kamuyira uyu ngiringia goka akana muthigi uyu ngiringia goka niguo hakoragwo he cira wao na ngomi he uria ngomi irakaritio ni uhoro uriku ucio ona gutuika ni gwakoragwo na rogi no ru gutikiri riu kungiakinyira hau
tondu gutire igongo gutire hindi muthegi ungianirwo muthamaki wa keri gutirutetwo igongo na thutha nduku kenda na hukuro yake ni arutwo ni magario na hukuro riu na ni ehererio thamaki gwake to muthegi ni gukurura kurirwo gwake riu ningi igongo ni riekwo ria kiama ria gutanaha ati oruo maikarite mate kiama makako marangiritwo ni muthamaki wa murimo uria wa kiama kiria kingi na kiria kingi niguo riu ciro gakoragwo wao wambite kuigwo muhoyo tore wonaga riu ta mwarimu anengeragwo thukuru kiragi giki na giki akwa ni mwarimu muiretu ta muthoni aya agithie maternity niguo riu angiakomire athuri ni makire na karugano kao karia maciraga magacuka mitiringi na magagita mundu mugo nigetha akirute ndeto ino ngai akirehe orotheri niki kirari andu aya kungikinyire ni atatu kiama ni kiamba guthira magacia o andu magaciarwo ciama-ini ingi inye mugathie mwena uria inye mugathie mwena uria inye mugathie mwena uria muthegi u wanyu ri ukamba ugakoma no uri oho no mukahithio ciama-ini ingi ruciaro rwa gatatu kuma kuri inyue kana magaciarika kiama ya gatatu nio magacokia muthegi ucio tondu kuoneka ta bara ngomina bara na inyue no itina bara na aria magaciarika ria gatatu kuma kiende kiama kiu kianyu ki hau ndianyita riu one ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake studio cha Inooro FM ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nende kamwe chabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu ngoro yakwa iganire ukotwike pati ya wamari ithano ikirie kwihanda na nuthu itigaretie ndagika imwe peke yake thini wa mucio tukinota na Inooro FM na twakira muthikira thini wa studio cito twe na Mrs Kiama. Mrs Kiama ni mutarani na muno akohigirira hakinya ni maundu ma gutarana thini wa issues itiganite muno thini wa society no umuthi kiria tukuhutia ni kindu gitagwo parenting kana ureri tukwambiriria ha tukwambiriria riri niki kiratuma ihinda riri o mundu othe arauga ni emergency maya o mundu othe arauga katari emergency nio maraikirio maundu mothe kuria gwathuka no tutireorota turorota genzi na kara kamwe ici ingi ciothe iturorete tondu tungitwiria genzi niki kiratuma ni marokire na maundu tutaroi tondu ithui ni ithui wa nzirici wa genzi gutwika uria mari niki ni ithui turamagurire thimu umuthi unginyaga kenge gakikirio ni thimu ona katuru kokomero ni na iria ingi na yothe iria njaganu irohiga iramenya ciana nyingi ikoragwo thimu-ini koguo nikuo tugwikira githomo kia lesbianism kia ndui we muciari urona kana keroreire gagitheko geciria ni cartoon no maundu maria mwana ucio arona matiri monekana haya kirano agathoni ni onie kana karari bica-ini kanyitite muru wa nyina kwao gakinyonya konete ku kana kamya kena koguo number 1 to blame ni kwiciria thimu neo muciari na thimu ino erutitie guthukia twana tunini kinya ithu agima tondu na ndigano nyingi ciukite niki thimu ici ni tondu tari we kamode ungikora mutumia waku andikirwo no uraderera kana anekare jone gako anakauga gatatu no uraderera no thimu itiguo koguo ciana ri ni twambiriria gucithukia hanene na hau kabere gathimu gatano kari turariona uru ungi wa gutwara mwana utari prepared boarding akweherere ginya wonage muciari uratwara mwana wa standard 1 boarding brain yake ndiramenya ni kuhuragwo nguo mwana wa miaka 6 ate de busy we busy we busy muno na ndrenda kahakwo giko gwa cuwe
kwenda thiĩ boarding no ndũramenya kũu na kwa mũiki ũgwati-inĩ tondũ toguo auga ndĩmũtarani nĩ ndĩ obici town na ciana iria irehagwo ngerwo mũirĩtu ũmwe kwĩitũrũrĩre nĩ nyina kwĩ maũndũ arauga ndangĩnjĩra na no korwo nĩ agũkwĩra nyina akiuga mũirĩtu akanjĩra nĩ lesbian. Oh my god. Ngamũria hau akanjĩra niĩ mandwarire boarding day 4 mandwara day 4 rĩ ngĩoywo nĩ mũirĩtu wa 80 agĩtuĩka big sister ahũragĩra nguo akandehera lollipop maũndũ mothe mega na nĩwe wandutire ũhoro ũcio ngĩwenda. Haya kuri angĩ akũmenyera gũgĩthiĩ rũraya mũno magatigĩra ciana house girls na kwĩ house girl na nu mekuo ndĩna mũirĩtu ndĩrekaga counseling ya sex addict na amenyire sex ya class 5. Oh my god. Tondũ aciari ake nĩ agũthiĩ rũraya nake mũirĩtu nĩ wa wĩra nĩ arĩ boyfriend nake agakera gacarie maka watch pornography ma watch pornography rĩ kana gakerwo andũ ma watch mathiaga practicals upstairs mwana akĩmenyera such that any man to her is a sex object. Makamunyita mwana ũcio makamũtwara rehab no ndunamenya wamũtwara rehab ĩrĩkũ onorathie kuga atĩ mwĩrĩtu ũcio anjĩrire kũu nĩkuo ndakeneire biũ rehab aya marĩ gũkũ arebi nĩo ndĩrarĩha kabinji makarĩkia ũrĩa ndĩrenda ithe rabidi rĩu nĩwe nginya ũrarĩha nĩ akĩrĩ wa gĩtonga kona pesa rĩu nĩho njiguagĩra aciari thana ndĩ ũmwe tondũ ndũngĩgĩthiĩ gwetha mbeca takĩ ũthiĩ ũciethe China ũke na mamirioni nuthu yacio cihũthĩre na rehab to mwana nĩ akĩhĩtanire ũtarĩ kuo ũrariagaicire rĩrĩa arigoire rĩu akĩmũtwara rehab kahũthĩra ciothe na Kenya nĩ tũrĩ kamũkobanio menyaga nĩ rehab ĩrĩkũ atwara mwana o torĩa ingĩkwĩra meru no marwo haha no uthure marĩa ũkwenda kwĩ mega kwĩ marĩa mangĩ na ndirenda kuga rehabs nĩ njũru no tondũ nĩ biacara rĩ no njige ndĩteithie mũndũ nĩ akwendwo amenye kũu rĩ kũrathomwo kĩ kũrekwo atĩa what is happening njoke ndĩmere aciari tiga kũnyita mwana waku ũkamwĩkĩra mabingu ũkĩmũtwara rehab wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ũramũtwara by force nĩkĩ takĩrĩ nyamũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa iwarie nake kahora na warema uthi gwĩtata we kana ũmũtwarĩre ma counselors counselor njĩrĩga kũreherwo kairĩtu gatũrĩte gatwaragwo na mabĩngu gathi gaka block ũcio ũratwara na mabĩngu ndangĩthi kwaria ona ndangĩthi kũnyua ndawa icio ona ndangĩkĩra kũ detoxwo no ũrĩa befriendirwo erwo ndiragũtwara kũu because I hate you ndiragũtwara tondũ mezidi na ninataka ile biashara naweka pahali ni yako uko winomo mundu ucio wamwarĩria very friendly nundu ngĩmũrehera borithi ithatũ ona nĩ ũramunyua nĩ aragũconorithia na tũngĩenjera you are the cause ciana ici irora rĩ kĩhumo kĩnene mũno nĩ ithuĩ aciari akĩrĩ ithuĩ tondũ niĩ ũrona haha nĩ ndĩ ndatũmwo nĩ mwana wa high school enda uambie mamangu asipoachana na huyo mzee wako marafiki nitaambia dad. What are we exposing them to? Atiwende wambie huyo mwanaume wako na yeye asipoachana na yeye nitaambia dad. So nimutumia muhiku eni wena mugoyaja eni na ciana ikamenya no ni wera mwana waku amuona na kamwana ndukwenda umaraya hapa maraya ni na nĩ wathomete ito juga ũrĩa ku rĩu mũndũ nĩ emenye tondũ akarĩndĩ ndũnjũĩ thĩ ndioko haha kwaria rĩu kũrĩa ndaire ngĩka nuko mũndũ nĩ emenye umenye you are a role model to your children na nikio njĩraga na single parents ni edwo bio na no nyende mwendwo
no hĩndĩ ya mũrenda kuonana na kandeno yaku thiĩ hangi tiga kumarehe kuu tondu turonia ciana citu athuri aigana ati wanko Uncle Paul Uncle Ezekiel ugaturare nake event ona na mwanake na muthumia ucio ona na mundurume ungi urokira hauga uyu si mujuju hajawahi kuja kwetu kama hao wengine si maji what I wish aniko ndari aroka muci I had a student wahikire tene ahikire mapema tondu andu aya maroka gwetha nyina muzima amwaga maroraga hariwe hau niho mareragurira gakinjira niliona niolewe na Ngai ni akarathimire nginya umuthi ciari ni ndikwenda kuga turi aguru ni wagweta hau hakuonania ciana ciaku na your potential boyfriends ni wagio ni kumonania ri wa muthoma wathoma mwana kio kana muthuri uyu tondu no nginya ma introduce akoni arakwenda no nginya umere arokira ha no nginya umere wi mundu I mean ciana ici ti ciana yes no ti ugokaga na Kamau rucio makona ni aumiria rucio Njoroge okeni okech amoni ona ni ugakimenya urirwo ni riku ndukame na ciana ciaku ciuranagia kwani mathe akoaje by the way no go igakura kaima kiria ngima yumaga mutu obviously so ako wena kana gaka iretu wako ni uguo na ko gakinya wiretu wako gakura koyo uguo niguo kwagirire na riu ugacoka ugakora twana tungi very traumatized na riu ni emergency he kihinda airetu marathire ruraya muno maratigira ciana relatives matigira ciana relatives mama trustete na no ngwire horo wa kana kamwe gatigirwo ge 3 years na gatigwo ge 3 years kana irwo tatawe ndari arugano ru tondu ti agikuyu gatigeirwo tatawe na muthuriwe matumirwo bia kuma America matingikagurira kindu iyo ni trauma ya mbere gakinya 6 mama yake ona mutumia ungi ona mutumia ungi ri gagikinya 8 ri ihu Canada ni kohada mama ni mugi akira mutumia agikera kauga ni chokora ira karipire kugo nake tata akiuga atiri my sister ri akauga da adigeire mwana ngituika careless reke tukarute magitwaro kuruta trumegi mwana ucio ni agiukire thukuru ndari agiteruraga Bible to dara concentrate no aramiterura igatwo akeyurage nake mwarimu mukuu to ni akindiraga na ciana nyingi ri ndangihota kwenjera tani ni agikaigatire na ningi marumirira no ria wari nako ngikena no witikire kunjira uraterurire Bible ni ndonire thina tigo gakeheire rugano gagicoka gakinjira depression ni ngikari ni kumenya nyina WhatsApp gatimu uyu ndungi dale oka na riu kare 14 years kuma gatigire ge 3 11 years yes gari marua riu na ri aretigira guka no ni agicokire akigia marua Ngai ni munene tondu indino ndiretia namba ndimuhurire ena marua magukara gukuriwe kana magwikara ku riu no athie anywhere she came ngimwiroka agigiuka ni ona itamuhete uhoro mwana ni amuheire kijira no tucamanie Java emwe tugicamanie ni anyona ambiriirie bu kurira ni uriritwo ni mwana nake sister no atigeire nawe raguruka igwa muthuri uria tuire nake as we talk ni akiohirwo o muthuri ucio na mutumia ne organizeire mwana agithie an international school na jigwa na ni acokire kumujoin no ni ndenda wone atiri kajenzi gaka tiga goka undu ungigateithia ri
angĩkorwo mũndũ thuire andũ na nĩ wabonaga magĩtheca andũ tuhiũ 21 ũkoria atĩrĩ kaĩ mũgũrũki amũthecire 21 ndaramenya nĩ agũrũkire nĩ marĩa acamanirie namo koguo ciana ici mũmenye nĩ ciana iria iragereire traumas na ono ũkĩmwĩra nĩ agũthi counseling ndũramwĩra na thayũ ũramwĩra we ngoma ĩno kwenda wa kĩama gũgũtwara kwa kĩama kwenda wa kĩama we oya nĩ amena wa kĩama agĩkorwo ngoma itwara kwa kĩama nĩ ũcio ndikũmwenda tondũ ndirĩ mũgũrũki. We have to know how to approach them. Yes. Na ndĩramakire ona nĩ ngũceaga sorry na Kate wa marketing ndamwĩra aciari matiramenya o nĩ arwaru matũrehagĩrwo ciana anjarĩria ngamwĩra tamba ũtige kũrehe mwana ũke session no ĩna depression mũrwaru we aciari nĩ wamakĩo nĩ maya ma mwana ma mũthuri nĩ ombanire mathainirwo agwĩta ngoma ona no atiĩkire traumatized ũkuanĩtie ta bunda no ndũrame kũrĩa ũrutaga rĩngĩ wĩra nĩ ũnegenirio ũkĩrĩ mũrwaru ndigiri cio ũgũrũkire cio itiganaga ona arabatara wake tũrĩ tũkoma mũtumia ũrandiri na mũthuri wake kũmbana mwana nĩ aragũrũkire wĩra-inĩ anga kwĩnake mũirĩtu wa wĩra ngatoni akũgũrũka mũirĩtu wa wĩra ũraiguire nĩ araragia your brother kũ you need counseling. Yes. Na njĩrĩre andũ aha counseling gũthithia tondũ mũndũ ena ngoma counseling gũthia kwĩitũrũrwo nigetha weitĩrĩra counselor onake nĩ mũndũ nĩ arĩ therapist nake agathĩ agaitĩrĩra ndeto icio agakĩhutha tutige gwĩtigĩra counseling niki andũ metiga kwanya counseling thank God today the young couples that I have heard from January the initiators are the husbands. Wow. Ngera Ngai thank you. So muthuri nyarera mutumia wake ni tukubata utigana tikuo solution ito hende hatigano no riu tariu ne uheane uira wa kaputa inya ciokete igitigana cigicokanwo na ne akenu koguo ri ndenda kuonania effect ya counseling na niguo andu magithomirie ingi hau hanyu ni hari counselor nekuo just go no ndio thie kuri uria wina mutwe bado ona utakiuga ndugathigo counselor abatara counselor nake one tariu ungikora ndikionoretie mothe ri na muthuri wa ene anumire ri thiego counselor akwiraga ona niĩ ndĩna thĩna to kana kura no igua magĩire ngoma rĩu nĩagũteithia hapana gutire mundu otagĩrĩire counseling na ende yake na nĩ athuri so what do we do tondu ni twagithukirie genzi yari na ni twakimatwarire boarding ri ni matwehereire na ni twacokire tutingiraga maru tutingiraga kaya mamenye kuruga ni mari mbochi ani andu confused next generation turarize ni ithui na no ithui tukumithondeka how are we going to make them be our friends by being listeners todo ciana ici ciatuika arata aitu ri niki gigucenjia one thing kuria ciari mithemba ena muthemba wa mbere witagwo authoritarian parents ucio ni ngati uria ugire no nginya we it is ni dictator muru muno it is either him or they have a highway ciana imuiguaga nicio iguaga ciguaga iringithia ngĩti ikora ucio ndangĩteithia ciana no ambire ateithio nĩ arabatara counseling nĩ arabatara kwarĩrio nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo authoritative nĩ arutaga mawatho no nĩ amataragĩria tokuheana mawatho na agakwĩra rĩu ndũgũcoka gũthiĩ Sunday school nĩ wakinya brigade
wathie yuthi mundu ucio ri ndarakugiria gucoka guthi Sunday no ni agutariria riu no aneneha ndahuthira kindu gia kanitha anake magi maraya aiti authoritative ni amwiraga riu no atuika mundurume tiga guthaka na ihina gukora na mubira you can make a woman pregnant no utuike baba wa kana nderire gigijitaga cucu kiagima ai cucu gikira itafaki tusichezera tusichana ile tunakoga kera mistaki kuitwa great grandmother authoritative ni ataragiria ona kana kanini kehia ona no ugakunye na ucoke ukere this is bad hii umefanya ndio mbaya no kahagi ukere I love you no na no athigithania oro cio wothe ni kuri ungi permissive parent permissive areka andu meyathe na nio mathia bashi mataugite maumira ni maku neho turi ya ingi me au permissive parents ndakimuria niki gutio kindu turaga ciana citu aca niki ndake kumuguthira iPhone na dinabia ya permissive reke one kiria kwenda makira ne kurera ciana wega tondu ni ndiariri because mimi si ni kiria itari ta kuria mauna maga ni gwakwa gutiruga ugitheri dareri ora githeri matikuria riu you get mwana ucio ona ngigathie ahike muthuri wendete githeri ari mwe ayo ni yak the bara ndiambirio gatheri-ini ugandi kuria kagoto you see tari kagoto ona muthuri wera mutumia ugire turugire mathunga mamburi mabuku na ni matharu ta mahuti tiga kwaria meho ni ithu tumathukitie uyu permissive no ona ni ikaraga thi kwarira andu na ciana ciake aya mugacirira atakire boundaries Nagio ni kiubani wikana korithie so kiubani nini akemwira niki mama akira wakati anaambia dadi kiubani nuna twathomithania kiria umwiraga ithe ni kiubani mwana wa miaka 9 urambwira kiubani we ndumuririe bedroom no tumathukitie permissive parents ato makiruaga mbere yao ni 60% you know nginya ni magucinwa na ciana irio ni kihege kingutha ringi riu na ni waerite murugo ni auma kwa ihiri na ni weta ire kamenya ni ataka kweba kogwari ni agimara kwi baba ana ni akwi baba ginya tamaka ni muthuri wa ngorire office ndi Nyeri akija wake amani no njurage mundu ngimuria wake uragira mundu ki tamaka numa gaciana iriho karia gatondura karetwara ri karora gagikombe ndaga kunya tamaka akiringithia kuguru thi akanja ndwi aki toni gwera gore koi mundu ehia era gondari hakiri ithe ria gakunya maitha na kugara geto kiubani mara mau maku ndumu tware bedroom uri iguaga tiga aya kwanja ni umathuki although hena ngi ngurubu njuroru no ino ndiri boundaries no to discuss muthuri wakwa na ciana na hindi yo ma bible ni na ndigagwo ni kaba honoke rutage uira no thoma kirikaniro ugithoma Proverbs 6 verse 20 to 23 itaririe wega muno baba nikiekaga na mami nikiekaga tondu kana karero ati we nayo iria bible karero atiriri gatikana tiganirie mathani maithe Proverbs ni thimo 6 Proverbs 6 na gatikana tige kirira kia nyina 6:20 to 23 eroiga atiriri 20 to 23 muro wakwa tura o urumetie watho uguo na ndukanatigana na kirira kia nyukwa ciohererie thiini wa ngoro yaku iture ho
hingo ciothe cirigicerie ngingo ciirigicerie ngingo riria uguthie ni uhoro ucio uri gutongoragia wakoma ri niguo uri kumenyagirira na wahinduka niguo uri guteretagira amu watho ni tawa na kirira ni utheri namo mataro maria makuhigia mundu namo ni monjira ya muoyo alafu awona hari interpretation ati we ohakirira kia nyukwa agigonyukwa ni wa musene ukuyoha ki musene agikonyukwa ni aguthomithagia straight stories o kama maundu ma muturire ugutura oguo na nikiona hangeugaga ati ungimuruta ndakariganirwo kuguo ri we mami tondu werwo niwe muheani wa kirira wi murutaniri uheaga ciana ki kirira kihana umafindaga ki kioya wake amemuru kioya yake mwalimu kiu kianyu gitarutaga wigi ni gwisa na itathoma ikirora arimu ria nyina haugire wa na gitata kiu kianyu ati kimwalimu kiu ona wigi yo yake no yume bia giticenjagia ubora ati ndaroete bia kana ikuma mutwe wa mwana wa mwalimu what we teach them is what they carry no igwa mbere muheani wa mawatho no ni thoguo ne igana maheana mawatho muthi the father Kui athuri matagikara thĩ na their sons they are not even friends mucoke mutinde mukiuga hawa majenzi walisoma kwa ulimwengu tomatigeire dunia asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu riu okire oya na kuu ni oyaga tondu riri aciari ni busy aciari ni aria marihanagiria atere kwetana na ngima womba na rugongo ngumbo kianda koguo ku no ubani what a man can do a woman can do best angekora no ubane na no nyumbo Luciana jira na gai tawe kayitu kajira teacher si twende kwako holiday sababu kwao kakolia kwa nini kakaja kwetu ni Vietnam wanapigananga na ukipitia katikati unaweza kufa usione adekire kwao ni kwa bara Vietnam ginya dara misi kwisia na ingi nacio nyina ahurirwo cimuragia mami wikara guku no title Mrs Dume waurirwo ki tarwa musician uria wiriga gukua Nigeria atumia nao matige orimu njoke hau tondu riri ni kabanje herenge kuje na twana gukira tuikare muci wina trauma undu magathura ginya kihiko ni undu uria ndireko he mwana wiguaga handu ku akaguthuka tondu nyina meraga momiririe ni ciana cigana cingorete kunjira ni ndiraripirwo ni anko ona ungine step father mami aranjira ngire tutikaingatu what are you doing atumia kinya kuhithirira kuhithirira macibu ni mathondeke masemina turure bururi atumia mutumia ucio wa Nigeria adurire ndamuotire Sunday ndirarira tondu ciana ciake agikua no aguthwo ni muthuri ciaugire ati aturaga ahuragwo agaciira ikire baba ni aricenjia sister yake akamwira ni aricenjia ndukere pastor mwisho-ini the ndarakuire twana tu sadly turaugire I'm so happy that he has been arrested. What? No tondu ni arrested athomire ndirona atuirirwo kunyongwo ri those are total orphans now because of a stupid man somewhere. Yes. And a silly woman somewhere uraithirira njira andu ukuithirira matumbe manyoka nona magaturika makumerie ona ciana ici nikio ndeuga tutige gutuika permissive parents hari age ni homari wakana etagwo ndangitwa I don't care etagwo riri kenguru ya mundu uninvolved ithe gutisha na ithomithagia no manyina ithe muoyo the father is uninvolved ndari na ruo ni a providaga asa ni mutumia hange na nikio njiraga arume mecirie muno tondu mariaga nyama cia arume angi is a fact yeah ungiuka utinike ate uri ngima na nyama na ndugutigite nyama
Osio ti muthuri. They are involved. Uninvolved. He's an involved husband, an involved parent. Ndamenyaga nä kä kä rarä yo ndamenyaga ka ciana nä irathoma ndamenyaga ka nä igå koma kana nä igå kä ra no nä må thuri wa må ciä akiuga arauga nja gathamara no uninvolved amakagia tondu no igua nä akå rä irio cia rå mä angä no nä arenda maå ndå mothe gå kå nginya konjugo na no akåre må no ngä rega ya ukarigwo uyu ngimucenjania na ki na tikendo kare mucio utire no mayo mangä nä enda kå hingä ta må thuri wa na ngä gå twara gwa cibu you see rä aya involved rä nä o wonaga nginya twana nä tå baba nä useless nä kugaga tangiuga rä u nyina agakera tauma na kå kana ngå cuke gwä thoguo gagatheka rä u nä å ranjä ra å njuke å cio angä njä ka atä but harä a ngugä te kå rä aciari discussaga må thuri akera ciana nyåkwa nä useless kana mutumia akera ciana tigane nie mutingi survive mami aya turari nao ri aya me kabereri niwe ni mahumbagira thuri muno akamukumbacira akamunebithia ne mwana niguo nekane niwe provider na ciana cione no o muthene wa watangazaji ona no mamucinde inyu athagua ri tigane nie we ona form 1 ndungiathire mwana ucio ni amura ithe dina case ya mwana ndikwenda kuga nä nyina å menithätie kana nä permissiveness no arathomeirwo nä ithe aramå hå rire ngundi ithatå mwana arahå ra ithe gai ngundi cigana aragaragara tondå nä kå ndå ngoroba iru rä raumana now the father nä å ndå wa ruo rä akä ra mwana å cio å gaciara cionje å gaciaraga ciana nguo å gekaga atä a rä u agä å ka obici twaria ngä mwä ra ä nä ngwenda å carie å ndå onakorwo nä athuri å gwetha må thä nje å rekere mwana å cio tondå noguo gå gathiä ngä må ria werä nä å kenda gå ceragä ra mwana å kaigua wä må ciare ugithie gekonjete ona gatiwe kana ni karuguru kana ni gaitherero no wende gwikora wikionje acha. But the unfortunate bit is when I talked to the mother augire ni maumire kwa irumi Jesu Kristo thakame yake ni maigane Jesu ni ambirwo mutharaba na konya kurare akiuga mothe ni mathira akiuga mothe ni mathira atire andu ararekanirwo so kirumi gike gya ithe matina gitambura ai ni wake ma old school no we na ruo aya ni Jehova Jesu turumemehia ma Jesu ni ara agikiwire mutharabaine ne thadita tugukathwa thadita ndeka ta 10 uguo twi mohoro-ini mathathita muthikiriria no urie kiuria giaku ungienda kuno gicokerio ni Mrs. Kiama tegwethini wa studio no guthii kwa 22989 niguo tugucokerie thutha wa mohoro mathathita tukunengera ndeka ta 10 uguo tukao tukirikiriria na Mrs. Kiama umuthi tugimurika uhoro wigie ureri kana parenting. Yes onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona muro kairete inoro noyo era sinamo nakai moge ne mutare inoro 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 FM maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Mutongoria wa bururi William Ruto riu ni atanyitwo gukorwo akiamura muikariri giti wa kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC undu mwe na makomishona aria megutungata kamiti-ini iyo.
nĩ thutha wa kwamũkĩra riboti kuma kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga arĩa maikĩtie ihoya rĩa kwenda iturwa ici na ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Dr. Nelson Makanda. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kwamũra mũndũ ũmwe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo na angĩ atandatũ ta makomishona acoke aneane marĩtwa mao kũrĩ mbunge ya bũrũri na nĩgetha mathũrimwo. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Nelson Makanda akoretwo akiuga megũtigĩrĩra nĩ mathingata waragania na ũigĩrĩrĩki mũtaratara-inĩ ũcio. We have sworn to have full fidelity to the provisions of the Constitution of Kenya. So we will not compromise on integrity. The people that we give to Kenya must pass the integrity test. The people that we give to Kenya must also represent the face of Kenya, because they say regional representation. They must include women and youth. Ndudu ya acirithania atatũ nĩ yũmbĩtwo nĩ gwĩthikĩrĩria cira ũrĩa wahandirwo ũrongoreirie kweheria gĩturwa-inĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na majaji amwe a igoti rĩa Supreme. Acirithania Charles Kariuki, Lawrence Mugambi na Bahati Mwamuye nĩo mekũmba ndudu ĩno kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩgiĩ cira ũrĩa wahandirwo wa kũruta acirithania aya. Mũcirithania mũnene Martha Koome na acirithania Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, William Ouko na Smokin Wanjala mathiĩte igoti-inĩ kũregana na mũtaratara ũrĩa kamĩtĩ ya JSC yamũrĩkaga macira mau. Na igoti inene oho nĩ rĩambire kũrũgamia kamĩtĩ ya JSC gũthiĩ na mbere na macira maya mbere igoti rĩtuithanĩtie macira marĩa marĩ mbere yarĩo. Okay, the matter is coming up before me to confirm whether the empanelment has been done. I do confirm that the bench was empaneled on the 30th of April, and I am informed that all other directions will be sent to parties on email. Thank you, Honor. Could you kindly inform us at least of the bench which was empaneled? Just a minute. So the panel is, we have Mr. Justice Charles Kariuki as the presiding, we have Justice Mugambi, and we have Justice Mwamui. Mĩhang'o ya ũngania wa mawoni megiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF no ĩrathiĩ na mbere kũndũ ngũrani bũrũri-inĩ. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, mĩhang'o ĩyo yatwarithio obici-inĩ cia kĩgĩna kĩu kũrĩa mũingĩ ũraihũria mawoni mao maratathi-inĩ marĩa megũcokanĩrĩrio na macoke maneanwo thĩinĩ wa mbunge. Tũnyitanie na Johnson Mũrĩithia tũmenyithie maingĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Geithĩka Johnson. Ndakunyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo wakorwo gĩtaria mũthenya wa mũthĩ nĩguo gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ igĩcemanĩtie thĩinĩ wa obici ya ũkũria wa matũra kuria marakorwo makĩarĩria kana ĩrĩa yũĩkaine ta public participation, yani maoni ma mũingĩ. Rĩrĩa mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ anjĩrire kana nĩ marĩkia kana marathiĩ na mbere na mũingĩ wakorwo kiuga atĩa. Nĩ wega Fidelis nĩnjuge gũkũ thĩinĩ wa Kirinyaga Central nĩtwambĩrĩirie program itũ wega na nĩtwatindĩka wega, na rĩu nĩtwakorwo twakonclude nĩtwanjia mũcemanio witũ na nĩtwagĩa na maoni tofauti kũrĩ andũ marasupport, kũrĩ andũ matarasupport, na ngauga othe mena wagĩrĩru wao na tũthikĩrĩrie everybody nĩgetha o mũndũ wothe maoni make rĩ makorwo na kuona maratathi megũkoragwo mabeanwo maratathi megũthiĩ gatagana mũndũ kwĩrwo kwandĩka atĩ maratathi macio nĩmo mekuoyaga maoni ũkwĩkĩraga rĩtwa rĩaku ũgekĩra kũrĩa uumĩte, mũndũ mũnene kawe mũtumia, ũgekĩra namba ya kĩbandĩ, page ya kerĩ, ũgacoka ũkoria kĩũria kana nĩ support NGCDF ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba kana ndũra support, ũyũria ũgacoka ũgathiĩ page ya kerĩ ũkorio gĩtũmi gĩa gũsupport kana kwaga gũsupport, arabu ũgacoka ũkerwo sign. Nĩmwarĩkia rĩu? Nĩtwarĩkia process ĩyo, rĩu nĩtwarĩkia, rĩu no andũ twenda mainũke nĩgetha magĩcoke wĩra-inĩ ũndũ marathiĩ kũrĩmĩra kabũa. Maratathi no gũkua kana maratathi marakuo nĩ andũ a mbunge tũmwe na staff a mbunge ingĩ na nĩo marakua maratathi macio. Okay, nĩ gũkĩte kwa marĩtwa etagwo atĩa? Anthony Gacoki Kori. Nĩwabeana maoni maku? Maoni maku nĩndabana makwa. Lakini kundarĩria nĩkĩ gĩatũma ũkorwo ũgĩkĩra kana wekĩra no? Ndekĩra ikare basarĩ ikare na mheshimiwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. If it takes off to the Engithie Amrita Secondary School teacher, Engithie Ukungi, there will be corruption. Ndĩguo wageria kuoborwo mbere cia mĩthako.
ukumanisha gate osbandire yarutirwo kuma kwa MP re yatoro kwa gavana re. There is no organization, very poor organization. Our youth have been idle. There is rampant theft, crime. Okay, ndina musiari umwe reke akorwa kendaria etagwo atia na korwa gikia mwino kwa marito ngitagwa Rusi wa Ngithi wa Murage gitu ni ngorano na ndi wa Kirinyaga Central nie ndira support MP mabeo mbesa na ciongererwe ni undu MP meitu ni matwibaga mbasari ciana citu ikathoma ku musiari no boti na teno boti tukabata kuthomithia ciana citu nigetha tugakorwo na tongoria ma rucio na nigetha ciana citu cia thoma ona thamaki makoneka tondu twaga gwikirwa CDF yacokwe ku ngavana tutionaga ngavana wake ndungingira uringira norero ambao ugame bare ngitine mwana aku ni akuingira kirathi mwana aku ni akuthoma mbese itheo ma MP tuthondekero na ciongerero tondu ona ni aratuteithiria arwaru kari ndaike no ndina murwaru wa kansa ateke ndu ona kimwe nakio arende ithimi aratirire kuthi Kenyatta mweri wa kathatu nundu wa kwaga mbesa. Asante Fidelis no akaigua cio na megwikinyiti guku thiini wa gikaro giki na ni giakorwo gikirika rero cokeri mwaro kuma obisi ya ukuri wa matura cia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraire. Amukira mage maige wona cihanda thaa mugwanja na njira njithiranu njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena magi maige o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Shemania na Nyashiara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rire ndirarugira muriu na nikio okaga okiumia ati niguo gutigirira maundu mothe ni mega no thiko ici maundu magarurukite muno. He, gimeno ina cama muno. Gimeno ndiri na cama mwana wakwa. He? Thiko ici aroka nginya maita mana. Niguo gutigirira ati gimeria turaria iracenjio na mucamo. Amaze Premium Maize Meal ni huthu muno kuruga, ni nyoroku wega na ina cama uu ati Nyaciaraguo ni arakenio ni urugi waku. Riu ino niyo ngima. Ni uhoro wa ma. Amaze imeweza. Ndanyoto guo mwathanire gwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karwimbo kari kiwe yariria kegwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riku kamata 200ml na mbao. Uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200ml na mbao. Riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe wakarĩndĩ wa Daily Simon Kamonde. Ona korwo ndoneka tande mũtiganĩrie acagire mũtiganĩrie Ngai wakwa no aroka
mathina matimatu ona gukorwo batayo wakwa unenete ta kirima no kiaroroke tubaya iganwe thutheke ona ndena wetekio munini nijui no ukujigua weterera niguweterera hinya ugaroroku weterera mwathani weterera niguweterera hinya ugaroroku akweyo kimbatiagaga emojori merigo nijui no todo wene umarubu yagia usonori dhaga isajama sharia mama igeire metego gayo igageire kanero moro mereri kiugo gyaku mwana ni more ni motugi niye na kugweterera na kugweterera mwitire na kiriuka ukomete merikebu-ini waririe uwa ikihorera mwana woithire ndukadiga ndire kindu ingigitigera miaka ngiri no ta muthenya nie no kugweterera no kugweterera Jehova Jireh Gai wa Sara, Gai wa Hana, Mojauri Merigo, Mojauri Merigo, Mojauri Merigo, Gai wa Ibrahim, Awetera Okemo Isaka, Alemo Hallelujah. Thank you so much. Etagwo Reverend Ruth Wamoyo ugweterera ne gugweterera thathiteke hata wekana ndeke 15 mucio tukinotana Inooro FM egithakia mshirire etagwo Fresh Tuesday na tariki 3 mweri wa gatano mwaka ni wa 2025 hare hothere. Good afternoon to you akiregithakia mwisho wa matha na thank you so much ni kwenda gucagura na gutwe Inooro FM sesheni yaku kuna njitagwo wa Karidi na niĩ ngetwo Kamonde na twena mutarani Mrs. Kiama thĩinĩ wa studio umuthi turamurika uhoro wigie ureri aciari umuthi ni inyu turaria na inyu muno na tukorania kiuria kimwe ni hatutereire njira ni hatareka uria kwagirire. Okay, hena mutumia uri haha Mrs. Kiama watuma kiuria na ni njui tondu wi guku no muteithie arauga hai ni Njeri ndina muthuri na arathiete miaka 15 na hindi ria arokire anina mwaka aria ahunari arambiriria kunuma ndutaga wira wa nyumba na kiocio wake aria na ciana ni 5 na kiocio wake ari na ciana 5 oh okay na kiocio wake ari na ciana 5 na wa muico akora ari form 4 njike atia aigwe
nĩ mũthuri worire nĩ acoka 15 years later ahorera mwaka ũmwe arĩ ahũna rĩ ambĩrĩria kũrima mũtumia ũrĩkũ ũyũ athuri acio matecaga atumia ao thutha wa gwĩkwo wega matithiaga ũguo nĩ marĩ iboko ciao cia Ngai na niĩ ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ kaũndũ ndindangĩra atumia arĩa mathumbũrirwo mũno atigage kũmwĩciria etwo mbũri ndarĩ na magũrũ mana etwo bunda kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ acihetũkagie no niĩ ndera Ngai nĩ waigua na ti mũthuri wakwa nderagĩra Ngai nĩ arĩa tondũ nĩ ndĩkũhe karũgano ũrĩa mũthuri akĩrwarire arĩa manjigagĩrĩra nĩ ndamũroga nderaga Ngai nĩ waigua ĩra mũtumia ũcio ndakeyũrĩrie ona nĩ amũhe irio tondũ kaboko gake keho na ahorere na nĩ akũrĩhwo andũ makĩonaga number 1 kumĩrĩria mĩaka ĩyo yorwo na mũndũ acoka wa muoyo 15 15 years God is watching from a distance akora mwana ũrĩa warĩ wa mũico form 4 rĩu utakĩrĩ ngero matangĩgera imagine you know na ti atĩ ararĩ kũndũ athikĩtwo kana arĩ ũkũigithia rĩu mũtumia ũcio angĩciria maguo na irio ndangĩmũhe ona no amũhe ratirati ndagũthaitha sister wĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ ũramuoire na tondũ makĩragwo mombĩtwo mahana Ngai rĩ athuri ĩrĩ no ko kũmũcavu kũu kũmũhe irio akahũna rĩ kũratũma Ngai a smile no nake ũyũ ũrĩa rĩkwo although harĩa haningĩ hanjiguithagia ũru nĩ atĩ kwĩboko imwe mahũragwo ũgacoka we gũthĩnĩka tondũ angĩunwo magũrũ nĩ gũthambia nĩwe gwĩka atĩ angĩgĩcoka ta ũcio wakokire mũrwaru nĩ wokũhe ndawa nĩwe ũgwĩka mothe but rĩu ndĩmere na experience nĩ kũrĩ marĩhi ma Ngai magũtungata ũcio wĩtuĩte kĩrimũ tondũ nĩ gwĩtua kĩrimũ na omĩrĩrie na atige gũthikĩrĩria ũrĩa ararumwo tondũ no arekanie maathani ta mutha na mutha akĩrekania maathani no ona ndakinyire Kanani very true so ndũkarekanie maathani ma gwaku ĩta Ngai there is sufficient grace na mweri ũyũ nĩ ndĩrera atumia mahoe mũno tondũ namba 5 nĩ grace ĩrũgamagĩrĩra grace rĩu kwĩna grace nyingĩ ĩraruta wĩra mweri wa gatano tũmĩcuhĩrĩre na nĩ tũgũtohora na bado mwaka ni wa 2025 nuona mwaka wa 25 naguo ni squared tondũ nĩ ithano maita 5 times 5 ĩyo nĩ grace ngĩrĩrĩru koguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhoteka we ũrahinyĩrĩrio nĩ mũthuri we ũtigĩtwo nĩ kũrĩ athuri mombanaga arĩa kambĩ ũmwe agaikĩtie moko mĩhuko wĩ thoko arĩ waku ĩtia sufficient grace ya kwaga kũmwĩciria athuri nĩ mageragia na huage mĩrũri mũndũ rauga atĩrĩrĩ etagwo Maina aroria kana no ahe mũirĩtu wake wa mĩaka 17 mũtaro na nyina eho Maina wa Eldoret ndangĩkinyia ũngĩona akĩmũhe rĩ nĩ aona nyina tatingiarĩte mwĩre atĩrĩrĩ aona cukuru amũtwara nĩ kũrĩ guidance and counseling yes endane na mwarimũ wa counseling amwĩre niĩ mũirĩtu ũyũ wokera nake na nĩ akwagĩra aremwo ũguo athi gwa counselor mũirĩtu arĩrio tondũ ndũngĩgĩtindĩkĩrĩria nyina na ndarahota na mũirĩtu nĩagimarire mĩaka 17 rĩ rĩu mũirĩtu nĩagimarire we mwĩre marĩa ũngĩhota no kwĩ mangĩ ona ũngĩconoka ũkĩra mũirĩtu waku rĩu koguo rĩ kwĩna njĩra nyingĩ ona kanitha-inĩ nĩ kũrĩ pastors ya youth ona all over Ngai nĩ aheanĩte mauteithio kana tawe ona ta gwakwa magĩtindaga kũu ndoe namba yaku Mrs. Kiama namba yakwa nĩ 0722 822 928 0722 822 928 nona mũtumia ũyũ watara haha na wa mwĩra ũhoro wa mũciĩ wake nĩ auga asante sana Inoro wow
Thank you. Oiga wega. If you. I know. Jiguaga wega njokerio feedback. Nĩ auga asante sana Inoro. Inoro. Rĩrĩ, harĩa twagweta aciari acio rĩ, rekei twende gũtuĩka authoritative. Aciari atugire authoritative parents. Icio ingĩ ciothe nĩ tweherie. Tondũ amwe twĩciragia atĩ kwenda mwana ũmũspoilage nĩ gũthũkia. Ta rĩu ta maka amwe aitũ tũtigũkunya mwana. Kwanza atũrarera ciana ici cia mĩaka 4 mĩaka 5 mwana ũraria gĩthũngũ ũramenya her rights. Ta rĩu akwana nĩ andũ agima rĩ maugaga atĩrĩrĩ tuonaga cũcũ wa Mũrang'a my mom tarĩ strict nĩ gũtũkunya but she disciplined us. Wow. Nona koguo gũgakunya no kere ũru nĩ ũrĩa kũbũbanagia mwana ndoĩ kĩrĩa wamũria nĩ akwambĩrĩria gũgwĩtigĩra na gwĩtigĩra ndagagũtuĩkĩra close. Authoritative parent tugire nĩ eraga mũndũ tiga na akamwĩra amwĩra tige nĩkĩ. Na no ũcio gũkunya na akamwĩra ni kwa sababu mtu hamwagi hapa napeleka kwa bin mtu achapi watoto wa wenyewe. So mwana ũcio ndagacokera rũcio na nĩ athomoka ũndũ. Yao tunagia cigo ta ithatũ ũguo cia ũmũthĩ tondũ njũna tũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũciari ũyũ mĩtambo-inĩ thaa ici kĩndũ ũramenya no mũtigĩre ũmũthĩ arĩre kiumia kĩgima. Nĩ ngwenda arĩre ta kothi tondũ rĩrĩ ũngĩmenya ta rĩu niĩ nĩ njũĩ kandi authoritative kandi whatever I am ni ugucenjia. What are you? Me? Need the authoritative. Because even now my kids are grown-ups. But still. Tuikaraga thi tukarizon. No na taribu ngikera ta wigweta igwa kahera gakanywa jio kama mundu kohehire. Ukumuria ta itheru kokuonjete. Riu agatheka akwira mukuru ni ndikunywe. Kana tugerire. No undu ucio ni igwa ndurawenda no uramwira friendly. Riu koguo ri ni ingĩenda tũtuĩke authoritative tondu haha ona no mũciaga kiugo kĩa Ngai, they can listen to you. Haha niho ma understandaga ũhonokio waku. Tũtũgituĩka wĩ muonoku no reta ciana thegere na andũ ciothe riu makarigwa na magakuona kwaya-inĩ ukihura ndarama anjarire mũtukainĩ ũhingĩte maitho ũhinga ciana ciendaga no irute ũira wa ũhonokio wake ũrĩa makuonaga mũciĩ. Yes. Ũrĩa ũratiriti ithe ũrĩa we mũthuri ũratiriti ndũngĩcoka gũthiĩ kuga arĩa wĩ elder no tigire ndathire kũndũ mũthuri na njĩtirwo ndĩmahe iruga. I mean mauma na iruga rĩa elders na deacons na kĩ kũndũ Nyĩrĩ ngĩkiuga ndikwaria mũndũ mataikarĩte na wake. Cũcũ warĩ agoka agacoka akwĩrĩria mũthuri agacoka ngĩmũrĩa ka cũcũ wagire waku ona ndiatindire ngĩũria. Mũthuri arũgamire na nĩ mũhonoku akĩmwĩra Rebecca nĩ kũigua taraigua mũrero mũke harĩa tũrĩ you fuck off. Andũ nĩ mendane na twende Ngai na tũmwĩtigĩre nake nĩ agũtũtongoreria mĩciĩ. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Amesana marĩtwa mao. Menaga marĩtwa mao. Rebecca. Magical. Esther. Na ũrĩa wakuĩrĩirwo nake agathiĩ ithandũkũ-inĩ. Solomon. Solomon. Ndauga ũciĩ no ũciĩ biũ akorwo nĩ ndĩnyuaga iria. Moĩ marĩtwa mau. Oya namba yaku. Tumagare. 0722822928. Na nĩ ndakena Ngai amũrathime. Thank you. Blessings. Iye ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ndariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe nao arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe nao moyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makaoherere Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama manĩ gũcaithio ndariũrana
makinya makwa ini marumanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twaira wanjĩrĩire athingati na ũrume na ihenya Ngai marũgamie gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena arĩa memukunani nĩ mandambũrũkĩirie moko marera na manyite ngingo yakwa nĩguo manine wenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watuĩtwo rĩa kwĩrĩria gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya retinaĩ ndũkareke korwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũena arahũka oeko na itimũ rĩaku. Thank you. Atagwa Evangelist Bernard Agatuthu rwitagwa garirana na ororo na yothathi ta muthikiriria eke hata kana deka 29 mucio tuginotana Inooro FM magithaa gethirika ajitagwa wa karidi wa Deithi na niĩ ngetwo Simon Kamode. Sauti yako iko chini kwa nini? Iko juu. Iko sawa Sawa sasa. Nafikiri iko sawa. Nimesikia ni kama ngetwo Simon Kamode. Usikikani pua. Mundu gwitwo Bernard Gatuthu. Yes, ni Gatuthu tigatuthu. Ni Gatuthu. Gatuthu. Bernard Gatuthu. Gatuthu. Oh, nyidwa Gatuthu. Kokoruma. Ndia nyobira moko. Thena nginya wa irio cianda. Kiona. Atuthu ndia nyobira moko. Ndio na ndatuĩtwo evangelist. Mato makwawe ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana narĩa Ondire ndarĩ nginya thĩna wa irio cianda. I Kamande Nemina. Kamande, you have suffered. Nenda kinyete aria koria Ngai kae nie ndokire thinage. So wagĩra nie bengia mathina mwene hinya. Mwikire atia tatwire? Gatuthu twacemanirie nake handu. Athiĩte akarĩhĩrwo rwĩmbo nĩ ndungata ya Ngai Mary Lincoln. Athiĩ makĩona ũyũ na ti rwĩmbo gũbatarĩte irio. Gatuthu athire kũnyũmba moko. Na nĩ first sight ahoire akĩrĩra Ngai ndũkareke kandĩra no wĩite mwathani Nakwambĩra kayume haha mwene hinya ndĩngĩkinya amakĩamba makĩnjĩtĩria rĩrĩ kĩambo igĩrĩra cai no mainamĩte ũũ makĩhũgũra ũũ mariga o cia gwakwa atiarĩ kaĩ waũndũ mũũru mũno akĩrĩ mũtunda na ndathiĩte magũrũ kuma Ujei nginya ka West kona itimũ rĩaku rũena arahũka nginya Simba ni kũina ngũrakodi rwĩmbo athire kũrugĩrwo mambire kũrugĩra wĩini ngĩrĩa
agicoka akihoera ihoya ria rinene muno Gatuthu ni Gatuthu Bernard ni akihoera kira mwathani uyu mundu ni ndimuwi baba ni uranyonia ino ni ndungata guthie kunene ndugetikire we mukanda ni mamenyaga aya mandekera nda kwita ndikuonio nagio cioneki ciakwa nacio ikarũgama mami gũcaithio gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka ũĩ na itimũ rĩaku rũe nao arahũka ũĩ na itimũ rĩaku rũe nao. Thank you so much. Adela kodo gwetagwo Gikomba ri. Kodo gwetagwo nginya soko mjinga ri. Jora muwa Gikomba rajira kugwothe maniririe Inoro. Ni wagethio sana ni murutagwo Philomena Ndenge. Panuel Wainaina ndogwa kieno. Panuel Wainaina Karatina University arauga kirere kigumo ku Inoro ni loud and clear. Kama wa speaker asante sana. Tuthikireirie na patrona wa mashabiki Kenya ginya diaspora Dr. Mureithi wa Kang'ara MP wa Subukia Samuel Agathofe honorable wa Shukama Mayao tuthireke non stop etako Manjoki Subukia finest. Yes Dirago wa farm kokodo gwetagwo Sagana aragwa geithia patrona James Mureithi wa Kang'ara na uthakira nyimbo tarihaga rwa Kariuki wa Kiaru taratuko pamoja sana santa. Kariuki musovi wa Gathambi na honorable Sarafina Kenya Jui Darugo wa Dakara to following kabisa asante sana. Admiro Kingori wa Magumu thegi muno na Sami wa Samteka kodo gwetagwo pipeline mwena wa Naikuru ona kiario guku. Yes wakarendera kamode tu ya mwe muno jetagwo Michael Degwa aka Waruwaru kuma farafine Ruguro Mutenya Mashaki primary. Asante sana Inoro niye ndorire miaka ena cio ni ari akurire na arumene moraga wetagwo kwira watiriri mundu mutumia angiura nawe ora angiura nawe ndira wega niye ndorite miaka ena wathiete ku miaka ena wathiete ku ni wahikanirie mundu urenda thia guikara ro uguo ai era watiriri era watiriri mundu tangiita tene atigwo ni muka ni mundurume ti wa mweno mwetabanga mundurume ndangiora gwake agaikara wika atia akerugire akeurire nguo no korirwo thia tari na kanyamu no na kanyamu ana kindu no unire ndu muno acoke ana nduraigua tamuria kana acokire na kindu maticokaga ni kwenda akwa agithie guthi agithiaga acokagio ni ugima mwega wa mwiri ate kana kurea irathimo mucii ukaga hiuhirio acokererie ainagio gicande thia utire mundu no acokaga gwake na ugima mwega wa mwiri akura ate kana na mbia gukira uria athire ate oka makungwira na muka uria wa tene ate ndoigua ate nyogo mukwa muka mukuru gucokagwo na maithori gutire gwacokwo gutigucokagwo na ngemi oka enyihitie muno ndaigua na ona ucio kuigua akiariririo hau miaka 15 agiuka enyihitie muno hiuhirio akigirwo ambirie gwithamarithia Era mwaka mwe. Ani na mwaka mwe. Abia guthara. No mathuri nyue Ngai. Oya soka na giba maga mwiri. Na guthiaga atia mwagia mbeca ri. Nire muonaga ndire sawa. Kanire wonaga gaceri ne gathakara kungira. Hitho ri hingukaga. Rega kadeke. Ukaracoria maitho. Ri haria gatatu. Ukona atia. Ukona atia. Ona ndoigua ona muthuri angithie kirabu anyue wega ri. Ona oko auma na muhiki haha. Ndekumuonaga. Anyua maitho makahinguka karigo. Nikio atari arahe. So inyu mwagia mbeca guthiaga atia. Ithuĩ nĩ acio aca ona yokere mũndũrũme
Siaso man. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Ona kĩrĩ mũndũrũme. Na niĩ ndingĩtĩkĩra. Atĩrĩrĩ, wĩ mũndũrũme? Karibo. Mũndũrũme. Njomo. Nĩ mũndũrũme. Jeff. Nĩ mũndũrũme. Mwagia indo athiaga atĩa? Twagia indo rĩ. Aria acio angĩ matarĩ ahonoku ta ithuĩ rĩ. Mathiaga magetukania na maũndũ ma mũhuro wa riũa. No ithuĩ tũrĩ andũ gũkindĩria honokio-inĩ na kũrũgama na mĩciĩ itũ. Na mũtumia ũcio mwambĩirie nake? Ũcio mwarĩte thĩna nake? Ũcio nini wakwa ngũrũgama nake nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ igakuo. Are you sure? Amen. No ũrũgame. Ndakwĩra ũndũ. Aca. Nĩguonaga ndũĩ tũcaraga nawe kabonde ũgĩũka Inoro rĩ. Ndokire harĩa mbere ngĩkorwo ũguo ndeka ta ithano ngĩũria mwathani. No aku. Ndũĩ tũrĩ nawe haha. Ana twikarete rĩu nĩ ciumia 6 tuonanaga at least thikũ 5 harĩ kiumia. Mũthenya ũrĩa wokire wa mbere kwarĩ Tuesday na nĩ thutha wa rĩrĩ wa pressure ya ũrĩa ũngĩ woka rĩ ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tiguo hana thaa ici ndingĩgũtetera nĩ ũraikara ũguo tũhĩtũkana na madamu ũkaigua he wa Karĩndĩ nĩ mũtumia wa mĩtambo-inĩ wa Karĩndĩ ona ndirege ndũĩ nĩ maitho mona maitho matirĩ ũgĩũka ndonaga kĩndũ harĩ mũingĩ nyambĩtie kũracũria maitho njĩra kuma haha gũthiĩ kĩhingo-inĩ ũcio nĩ tũ maitho nĩ mbaka biũ ndũkauga atĩ magathera rĩu nginya ũrakĩmenya wendaga andũ erũ wĩragwo atĩrĩrĩ nginya nĩ ũgĩte ta rĩu guo hana nĩ njũĩ tiguo hana nginya nĩ ũmenyete type mimi napenda wale wa brown sipendi mademu wa konde na kĩndũ kĩmata Inoro ndũĩ nĩ ũrĩ type atĩ Mikasim Brown Yoko kĩndũ kĩero sitaki na ndũĩ ũguo gĩũka gũkũ ona akora mũndũrũme agĩa mbeca gũtirĩ ũtacenjagia kayo nĩ kamwene nĩ amenyete ndaga marĩ erũ akamenya kũrora gĩkere karĩ sporti kũgũrũ gwa sporti arũme nĩ aitũ ati mimi dem sijui anapaka niĩ mũndũ wĩna makeup asa niĩ nyendaga mena njoro kwanza mũndũ angĩkĩra ka dress wa Karĩndĩ ene ndombaga kane dress kane karinda kane kĩ bata nĩ arahuia bata nĩ arahia ĩkĩria ndoroka Sweetie, honey, sweetie, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Kanukuma wathie maundu makwa mothe ni maicanu na guthaitha mwendwa ndukanjirithie ningũigua thoni ngĩkwĩra sori na guthaitha mwendwa ndukanjirithie kwĩra sori I miss you sweetie, you, sweetie, honey, sweetie. Maitia twa muciĩ tũtiagaga nĩmuonawe no wĩtĩrie ningĩ mathandwa marĩ kĩono kĩmwe
matiagaga gukomorania ningi mathanwa mari kĩndũ kĩmwe matiagaga gukomorania. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Tũrĩ ithuerĩ waneneire kĩgĩra thoko nothe gũtirĩ ũtari wake rogo nyingĩ irĩ thathi nothe gũtirĩ ũtari wake rogo nyingĩ irĩ thathi. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Makenaga maigwete mĩciĩ nĩ mĩhĩtanu makũngũĩre angĩ nĩ gũthogotha mwaki wa kane mũmenye wa thĩ rĩhagwo thĩ angĩ nĩ gũthogotha mwaki wa kane mũmenye wa thĩ rĩhagwo thĩ. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Wakida Mombasa. Ngeithĩria mwaura itiki nĩ mũrata wakwa yeni sisi soma sana wapitoji mũtigaire Sami Mũraya rũrwĩtagwo I miss you sweetie honey oi. Thank you Sami Mũraya rwĩmbo rwega sana rwakenia andũ aingĩ mũno arauga nĩ gĩakũgua karĩrĩ ndikwenda thogithie nĩ ngũigua thoni ngĩkwĩra sorry na gũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩ ngũigua thoni ngĩkwĩra sorry. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Thank you so much Nyutha Rebecca Benson na Kenyatta Road wa represented pamoja sana wakari na kamode etago mheshwa mere kuma kudotoa Murugaro tuko pamoja tena sana Mwagida wa Wasubukia nimekuona. Thank you maiti atwa mucie tutiagaga yamwonawe modo etago Pau wa Savu asante sana kumagaita ramona wa Manguke ikiithia wa Shiama na nawapenda sana mizo Shiama amesalimika
ona kamora nyageithika. Come on. When you were growing up, what did you want to be? I wanted to be a gynecologist. Why? Adi amenya wira wao. Ndio ndamenya ndabataire ni mapio pio gutwika gynecologist. Ndio ndamenya wira lema. Ndamenya tithero pio pio ndabataire gutwika gyna. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhata thaa mũgwanja, Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka na hamwe na maũndũ marĩa Fidelis Wang'ang'a gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ President Ruto kwamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ya wamũrani wa makomishona a IEBC. Ndudu ya acirithania tatu kũmbwo ithikĩrĩrie cira wĩgiĩ itanya rĩa kweheria mũcirithania mũnene Martha Koome. Nayo thirikari kũrio ĩthondeke rĩera rĩa wonjoria nĩguo kũhũrana na thĩna wa wagi wa mawĩra. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a aroka haha thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara. Ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Barabara-inĩ citũ rĩrĩa ũratwarithia ngari nĩ ũkoraga wandĩkĩirwo ithimi cia thibindi iria wagĩrĩirwo gũtwarithia ngari yaku nacio. Nĩ itũmi nyingĩ itũmaga mwaki wa barabara agwathĩre gĩthimi gĩa thibindi iria wagĩrĩirwo gũtwarithia ngari yaku nakĩo. Na ũngĩaga kũhingia watho ũyũ no wĩkore ũgĩikia mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Na ningĩ wanyitwo nĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũthũrima mũtwarithĩrie waku wa ngari mũtikwerana nao wega, tondũ marũmĩrĩra watho ũrĩa wandĩkĩtwo no nginya uge hui reke tũtwarithie ngari citũ na ithimi cia thibindi iria twathĩtwo tũige nĩgetha tweherie mũtũrĩre witũ ũgwati-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara. Wareherwo nĩ Inooro FM. Njĩtĩkĩria nyine ndĩmũkenu Ngai rĩu no nyine ciugo cia Hagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo twĩna kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ nĩatũmĩte werũ ũyũ ũnjagĩrĩire na kahe gĩthima theremere gũkũ na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie ngakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa rigarĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ũhũndũrĩte muoroto wa ciara iria cianjorotaga cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ
ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wa ndurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wa ndurumaga ndakĩraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakĩraga ngarĩra maithori ngarĩra ngona tayo ndiganĩirie Ngai nĩkũrĩ na hĩndĩ nĩndakuĩte ngoro ndarora ngona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ nĩnoya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩkũmenya mahoya nĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndakĩraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie etagwo Bishop Ben Kamau Ngai wakwa wĩ mũiguana kuona andũ anyitanĩire na menyitũ twaikarire ndundu yao ya kĩonogu na matia kũiguithirie ũndiganĩrie ndĩ mũkenu nĩkũmenya we Ngai ndũrĩ mwaganu gũtũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana gũtũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana ndakĩraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie. Thank you so much Bishop Ben kuma kũrĩa JCM rũu nĩruo latest rwĩtagwo nĩnyonete ithaa gĩathĩrĩrĩka nĩkĩainĩkĩrĩra mũthikĩrĩria mathaa matatũ nĩmo macio ma bye bye tagwo Fresh Tuesday sikesho ni Wednesday in the meantime ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ arĩ haha reke tũgeithie nĩguo tũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthaa gĩa kũrikĩria kĩroho how are you my brother uko salama Eni. Karibu sana. Fine and good. Asante. Ithuĩ nĩ twathirirĩka. Thank you. Rĩu ũke ũtũihũrĩre kĩroho. Nĩgetha tũhũne mĩago ya gũkũ thĩ ithuĩ nĩ twamaihũrĩra. Maikare makenete. Rĩu we nawe ũtũihũrĩrĩrie na roho. Thank you. Cia kĩroho na ithuĩ tũrĩa tũhũne. Asante. Welcome my brother. Thank you. Eni. Rikiria, we love you. Enjoy your afternoon and God bless you. Thank you nĩũndũ wa kampani yako. Ikoire ngemi ciumaga na mũciĩ kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩmunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũtirĩ mũndũ thũire kũgĩa ngumo njega mũciari akenaga ciana ciake kĩgano nĩũndũ wa gwĩka wega nĩũndũ wa gũthiĩ mbere kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩmunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme na tondũ nyama igayanagĩrwo ithĩnjĩro ihinda narĩo nĩ kĩnyuci kĩgayano mwarĩ uria kagutho mũriũ uria kagutho
muti ugwagira ria ukoragwo itue wiguithanio niguo njĩra kĩrathimo mũciari acokanagĩrĩria ciana ciake agacoka aturia maru akahoya mahoya mega kĩrathimo kiumaga igũrũ kwĩ Ngai maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme Thuri makagathingira kuria ciana ciathiaga kuigua mataro no riu thingira ndutuire no riu gutire mataro aciari aria me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imukamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndukaroge ciana ciarĩte hĩndĩ ya tene athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imukamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi aya njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme Goko ni kwa Inoro na ni mucie wotugi notana Inoro FM karibu sana kunyitio geni uri haria hothe uri ndi mwega ndi na kauru gahonoka ngamenyererwo na ngareithio ni mwathani na ndigukarata ona nguite thayo na umithio wa witikio no ngwete na nikio ndoka nigetha ngorwo riu tukiingire mwe kwa mwe mohoro-ini ma Inoro miaraho na Fidelis Wang'ang'a nigetha kirikania namo imwe kwa mwe tuthie na mbere na kurikiria karibu Ndudu ya cirithania tatu kumbo ithikiririe cira wigi itanya ria kweheria mucirithania munene Martha Koome na thirikari kũria thondeke rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria nĩguo kũhũrana na thĩna wa wagi wa mawĩra. Tondũ wagi wa mawĩra wokire mũno igoti rĩongererwo kambuni ikio na itirahota kwandĩka andũ kũringana na igoti rĩrĩa menarĩo rĩrĩa mekĩrĩirwo ikio nĩ nyihia andũ. Unfortunately nake president nĩ ambĩrĩirie campaign na nĩ wamenya campaign gũthiaga musafara utarĩ na control. Tutionaga ngabana twake ndũngĩingĩra ũrĩingĩra tulikuwa tunahangaika kwa mashule zetu tukikomboa magari, wanafunzi wakitaka kwenda mahali tunakomboa. Norero ambao gamebare ngĩti-inĩ mwana waku nĩ akũingĩra kĩrathi mwana waku nĩ akũthoma mbeca itheo MP. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa mugwanja. Fidelis Wang'ang'a Mutongoria wa bururi William Ruto riu ni atanyitwo gukorwa akiamura muikarĩri wa kamiti ya IEBC odumwe na makomishona aria megutungata kamiti-ini iyo ni thutha wa kwamukira riboti kuma kamiti iria irathũrimaga aria maraikitie ihoya ria kwenda ituro ici na iria iratongoragio ni Dr. Nelson Makanda. Na riu mutongoria wa bururi atanyitwo kwamura mundu umwe ta muikarĩri giti na andu angi atandatũ ta makomishona acoke aneane maritwa mao kuri bunge na niguo mathurimwo. Ruto augite ni egutigirira ni ahingia uigĩrĩrĩki wake wa gĩgatiba na atigirire kamiti iyo ni yombwo na ihenya uria kwahoteka.
na akiaria na hau kabere mbere ya kwambĩrĩria mũtaratara ũrĩa watirihirwo wa kũmahũnga. Makanda augĩte megũtigĩrĩra nĩ mathingata waragania na ũigĩrĩrĩki mũtaratara-inĩ ũcio. We have sworn to have full fidelity to the provisions of the Constitution of Kenya. So we will not compromise on integrity. The people that we give to Kenya must pass the integrity test. The people that we give to Kenya must also represent the face of Kenya, because they say regional representation. They must include women and youth. Ndudu ya acirithania atatu ni ũmbĩtwo nĩguo ĩthikĩrĩrie cira ũrĩa wahandirwo ũrongoreirie kweheria gĩturwa-inĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na majaji amwe a igoti rĩa Supreme. Acirithania Charles Kariuki, Lawrence Mugambi na Bahati Mwamuye nĩo mekũmba ndudu ĩno kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti nene rĩgiĩ cira ũrĩa wahandirwo wa kũruta acirithania aya. Mũcirithania mũnene Martha Koome na acirithania Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, William Ouko na Smokin Wanjala mathiĩte igoti-inĩ kũregana na mũtaratara ũrĩa kamĩtĩ ya JSC yamũrĩkaga macira mao. Na igoti nene oho nĩ rĩambire kũrũgamia kamĩtĩ ya JSC gũthiĩ na mbere na macira maya mbere ya rĩtuithanĩtie macira mangĩ marĩa marĩ mbere yarĩo. Okay, the matter is coming up before me to confirm whether the empanelment has been done. I do confirm that the bench was empaneled on the 30th of April. And I am informed that all other directions will be sent to parties on email. Thank you, Honor. Could you kindly inform us at least of the bench which was empaneled? Just a minute. So the panel is, we have Mr. Justice Charles Kariuki as the presiding, we have Justice Mugambi, and we have Justice Mwamui. Thank you. So further directions regarding mentions and everything else will be sent to parties on email. Mihango ya ugania wa magoti ugania wa mawoni megie kigina kia ukuria wa matura NGCDF no irathi na mbere kundu ngurani bururi-ini ni mihango igatirihwo muthi wa Aramithi na gicigo-ini gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga. Mihango eno igutwarithagirio ofici-ini cia kigina kiu kuria muingi ukuihuragia mawoni mao maratathi-ini maria macokire kwamukirwo ni aruti wira a bunge. Johnson Muriithi ni akwaranirie na aria megwikinyitie hamwe na mubunge Gacoki Gitari. Ni wega Fidelis nĩnjũĩ gũkũ thĩinĩ wa Kirinyaga Central nĩtwambĩrĩirie program itũ wega na nĩtwatindĩka wega na rĩu nĩtwakorwo twa-conclude nĩtwa-join mũcemanio witũ na nĩtwagĩa na mawoni tofauti kũrĩa andũ mara-support kũrĩa andũ matara-support na ngauga othe mena wagĩrĩru wao na tũthikĩrĩrie everybody nĩgetha o mũndũ wothe mawoni make-rĩ makorwo na kuona maratathi megũkoragwo mabeanwo maratathi megũthiĩ gatagana mũndũ kwa kwandĩka atĩ maratathi macio nĩmo mekuoyaga mawoni ũkwĩkĩraga rĩtwa rĩaku ũgekĩra kũrĩa umĩte mũndũ mũnene kawe mũtumia ũgekĩra namba ya kĩbandĩ page ya kerĩ ũgacoka ũkoria kĩũria kana nĩ support NGCDF ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba kana support ũyũria ũgacoka ũkathi page ya kerĩ ũkorio gĩtũmi gĩa gũsupport kana kwaga gũsupport arabu ũgacoka ũkerwo sign. Nĩtwarĩkia process ĩyo rĩu nĩtwarĩkia rĩu no andũ twenda mainũke nĩgetha magĩcoke wĩra-inĩ ũndũ marathiĩ kũrĩmĩra kahũa. Maratathi no gũkua kana maratathi marakuo nĩ andũ a bunge tũmwe na staff a bunge ingĩ na nĩo marakua maratathi macio. Okay, nĩ gũkĩte kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa? Anthony Gacoki Kori. Nĩwabeana mawoni maku? Mawoni maku nĩndabana makwa. Lakini kundarĩria nĩkĩ gĩatũma ũkorwo ũgĩkĩra yes kana no kana wekĩra no? Ndekĩra ikare mbacare ikare na mheshimiwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. If it takes off to the Engithie Amunita Secondary School teacher, Engithie Ukungi, there will be corruption. Ndĩngĩ wageria kuo ũboro wa mbere cia mĩthako ũkumaanisha gata sports band rĩ yarutirwo kuma kwa MP rĩ yatwarwo kwa gavana rĩ. There is no organization, very poor organization. Our youth have been idle. There is rampant theft, crime. Okay, ndĩna mũciari ũmwe reke akorwo akĩndaria etagwo atĩa
na kurwagikia mwino kwa marito njitagwa Rucio wa Ngithi wa Murage gitu ni ngorano na ndi wa Kirinyaga Central nie ndira support MP mabeo mbesa na ciongererwe ni undu MP meitu ni matwibaga mbasari ciana citu ikathoma ku muciario no boti na te no boti tukabota kuthomithia ciana citu nigetha tugakorwo na tongoria ma rucio na nigetha ciana citu ciathoma ona thamaki makoneka tondu twaga gwikirwa CDF yacokwe ku ngavana tutionaga ngavana wake ndungingira ari uringira norerwa ambao game bare ngitine mwana aku ni akuingira kirathi mwana aku ni akuthoma mbese itheo ma MP tuthondekero na ciongerero tondu ona ni aratuteithiria arwaru kari ndaike no ndina murwaru wa kansa ateke ndu ona kimwe nakio arende ithimi aratirire kuthi Kenyatta mweri wa kathatu ni undu wa kwaga mbesa asante Francois Muraire. Na kuo kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu mwena wa Tarbo aikari ni manyitete mbaru kigina kia ukuria wa matura githie na mbere makiuga kigina giki ni kihotete gukinya matura-ini kuria kigina gia thirikari nene gitakinyaga maritio hindi ya kuheana maoni megie itanya ria kugathika kigina giki gatiba-ini toria Salome Murugi aratariria makiari gicigo-ini mbunge gia Tarbo ikaro-ini kiria kirahariririo kuoya mawoni ma muingi iguru wa kigina kiu aikari acio marauga ati hamwe na guthomithia ciana ningi kigina kiu nigiteithiriirie hari kuguru kwa bathi cia cukuru gwako kwa ceceni cia borithi na uguo guteithiriria muingi matura-ini. Hata from my village niko na wanafunzi wengi wenye wanasomea CDF. Otherwise hatutakubali maneno ya CDF iondolewe kwa sababu tumeiona na tuna support fully. Kwa hivyo wengi wetu tumekuwa tukitegemea hii NCGDF. That's why nimeamuka nikiwa kama mama kuweza kuisupport. Saa hii tulikuwa tunahangaika kwa mashule zetu tukikomboa magari, wanafunzi wakitaka kwenda mahali tunakomboa, lakini CDF alivyokuja mashule mengi saa hii wako na buses. Tukiona kama chief's office ile CDF waliingia, offices ya chiefs zimejengwa, police station ambapo ilikuwa inakombolewa labda landi manyumba za watu, CDF walipoingia saa hii police stations zimejengwa. Na mathiete na mbere kuria muingi wothe bururi-ini kunyita mbaru kigina kiu githie na mbere gukorwo kiriho makiuga ati nigiteithiriirie hari kumba mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini. It's about the job creation. Once the funds are within the constituency, the people from that locality are able to get jobs or other employment in terms of construction. It be the construction of the roads, it be construction of the schools and many other things. And more so, like the people who are serving in this office. We have a good number of our young people who have acquired the employment through the NCCDF serving in constituency office. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetagwo Salome Murugi. Muingi ni uritie thirikari kugwithia murigo wa magoti kuri makambuni matiganite itemini ria kuhurana na thina wa wagi wa mawira. Maugite riria kambuni ciongererwo magoti cicungagirirwo kuhinga kana kunyihia namba ya aruti a wira. Tuthie mwena wa Thika tunyitane na mwandiki witu Moses Gige uria ukwaraniirie na aikari a tauni iyo wa Christina Garden guko ni gatagati ga tauni ya Thika na ndina thuri meha matikite muno mahetwo gitie guko tauni ni ya Thika no nyende wambiririe na ritwa riaku unjire niki gitumite hi tukorwo tukiona gutire na mieke mingi ya mawira ni thirikari ya cenjirie policy andu makiambi gubutwo wira kana ni ithuĩ tutarathondeka mieke ya mawira ambiririe na ritwa riaku amarĩtwo njĩtagwo Peter Mbũgua kana chair wa machea mũno mũno ni policy ya thirikari tondu ni tuigita miaka 3 mihituku andu maandikagwo mawira maingi muno tondu kwina contracts nyingi muno irarikwo tariu ko ni contracts cia barabara cirari nyingi muno Kenya to an extent andu aingi ni marathia mawira aya ningire kwina tariu policies cia atariu kazi mitaani ukona ana kingi kinya university kinya ana kere matari mawira aingi muno almost ndiko cia mari kindu ta 20,000 marutaga wira kou ningire policy yaku ya thirikari no yoka ikiongerera magoti kuongerera magoti mongerere kinya international companies na investors ya maroka so ndu woguo ri ma investor maingi maria mari guku ri mukiona faita yao ni yorira he faita he taxes iyo yongererwo makiambia kunyihia andu ri maingi makihinga tondu kambuni nyingi muno ni hingite ni tondu gukorwo atiriri igoti riu riongereirwo ni ritumite makorwo faita iyo niyo yari yao so ina we riu no makiongereire indo cia product ciao na andu mongerera product ya andu makagura ni ngatho muno Mbũgua guko ndirona ni kwambiriria guthuthura no nyende nyaranirie na muthuri ha turikangie na ihenya tondu gabura ndirona itu ni riambia kuhinguka kana iguru ni riambia kuhinguka no nyende unjire atiriri ni atia tungika nigetha tunine thina uyu wa wagi wa mawira thirikari no nginya mbecenjie maundu maria reka wa mbere ya mbecenji
uhoro wa magoti inyihie magoti nigetha kambuni nyingi ihote kugĩa na mĩeke tondu wagi wa mawĩra wokire muno igoti riongererwo kambuni ikio na itirahota kwandĩka andũ kũringana na igoti rĩa menarĩo rĩa mekĩrĩirwo ikio nĩ nyihia andũ mundu ucio na aria mabutwo rĩ gũtirĩ kũndũ marathi kũndũ kũngĩ kuona wĩra nĩ ngatho mũno Wainaina na ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ya Thika gũkũ ona gũgĩthuthuaga wĩra no gũgĩthiĩ na mbere gũcokeria mwaro ĩmwe kwa ĩmwe na niĩ njĩtagwo Moses Ngige Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ akomithitie gĩko kĩrĩa president eriga gũikĩrio kĩratũ nĩ mũndũ arĩ mũcemanio-inĩ mwena wa Kihancha kaunti-inĩ ya Migori. Augĩte nĩ gĩko gĩtagĩrĩirwo nĩ kũgathĩrĩrio ende ningĩ akauga ona ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũroneka ũregerete akĩũria honge cia ũgitĩri kwaga kũgonderera arĩtie hĩndĩ ya mũtaratara wa kũheana mawoni megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF torĩa ningĩ Gĩnyamũ aratarĩria. Akĩaria ofici-inĩ cia NGCDF hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara onake nĩ ongereire mũgambo wake harĩ gĩko kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Kiumia gĩa president gũtharĩkĩrwo na kĩratũ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Migori. No gĩkorwo rakarĩte nginya ha ũcio nĩ ũndũ mũru nĩ kwagithia ofici ya president gĩtĩo even ona party president gũkũrana kana ine no nayo security yake nayo nĩ ĩronire na nĩ magũ take steps nigetha matigĩrĩre atĩ gũtikoneka ũndũ ũcio rĩngĩ. Unfortunately nake president nĩ ambĩrĩirie campaign na nĩ wamenya campaign gũthiaga mũsafara ũtarĩ na control. Ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF, mũmbunge augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene harĩ mũingĩ na makĩria bamĩrĩ iria itehotete kũhĩtũkĩra basarĩ cia mathomo. Ici nĩcio mbeca iria ciokire kũiganania atĩ gũtirĩ constituency itakũgĩa mbeca kana nĩ mũsapotaga thirikari kama mũtisapotaga tondũ ĩrĩa etagwo DCC District Development Committee ĩyo nĩ yaremirwo nĩ kũruta wĩra. One yakorwo domiciled kwa DV nĩ mũgeni DV nĩ mũgeni na hũthĩra mbeca icio ũru ona mũtikamũria tondũ kwanja nĩ akahũrwo transfer mũtikamenya kana nĩ agathiĩ na mbeca. Mũingĩ wa Naivasha naguo ũkĩruta mawoni mao megiĩ gũkorwo ho gwa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ tondũ ma nĩ atĩ mbeca ici cia CDF nĩ citũteithĩtie mũno ta aciari especially mũno macukuru nĩ tũteithĩkĩte mũno. Ciana citũ korwo ti mbeca cia basarĩ aciari tũrĩ thĩ mũno tũtingĩhotete gũthomithia. Niĩ tani nĩ ithomithĩirie ciana ciakwa na nginya thaa ici ndĩna mwana secondary na rĩrĩa ciana citũ cikũingatwo nĩ tũteithagio mũno nĩ mbeca cia basarĩ. Nĩ arutwo aingĩ mũno mathomete na basarĩ nginya makaya kũrĩkia cukuru ndĩ ũmwe wao. Nĩ tuonete mabara makĩtwo na mbia cia NGCDF. Nĩ tuonete nginya atumia ikundi-inĩ magĩteithio nĩ mbia cia GAF nginya makahota kwĩrũgamia o enyewe. Hakwa ingiuga mswada ũyũ ũhĩtũke na gwĩciria kila mũndũ wothe wanateithio nĩ mbia cia NGCDF. Ndiona gĩtũmi gĩa kuga mswada ũyũ ndũkahĩtũke. Ithuĩ ũrĩa tũroiga nĩ ongererwo mbeca nĩguo mbia nyingĩ cihote gũkinya macinani na tondũ mbia ciatuĩkire cidivovo nginya thĩ-rĩ, njĩra ya kũdivovo fat cia thirikari cikinyĩre mwananchi nĩ through CDF tondũ ĩyo nĩyo rũhonge rũrĩa tuonete rwĩna waragania rũrutaga wĩra hatarĩ hivi ama pale. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Muthia arutwo 7,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo tamu ĩno ya kerĩ matekũingatwo nĩ ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Shilingi milioni 13 nicio ihũthĩkĩte tabarĩra-inĩ ĩno. Angalia msichana wako mienendo zake ili tuweze kuzuia hii maneno ambayo tunasikia ya femicide. Watoto wetu pia ni vizuri tukuwe na nidhamu ya kuheshimu wazazi wetu, kwa sababu baraka ya mzazi, baraka inatoka kwa hawa wazazi wenyu. Tukiwasikiza na nyinyi pia mtusikize. Tusipoanza kuambia watoto wetu katika hii stage, hapo ndio wanaenda wanapotea. For the past over 10 years, we have seen the work NGCDF has done. Right now, we have some schools that are being developed to cater
for the JSS, and there are so many coming up with better buildings, better environment for both teachers and students. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge kĩana mĩaraho mĩega njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onye dokuja kusaina bibi mahe akenya kahinda gakumithoma nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Haya, ngima erikanaga to ngima nĩ ngima erugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ urugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyokabi oyo he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici ngundi ĩrĩa kũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tigoro ũguo ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Tathikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũrehire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na ndawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kũmenya ici cia Gloria Star F1 nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1 kethiĩ nduka. Onye dokuja thirikari na mbunge mahe akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ ũthaka nĩ waku ona njuĩrĩ nĩ yaku ũthiũ nĩ waku no nĩ ngwenda ngũtũme wĩra ũmwe tu atĩ gũtirĩ kĩama gĩkũringĩka gĩkonainie na gũkũra kwa njuĩrĩ yaku. Njuĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrathambia ũkamĩhaka indo iria ciagĩrĩire ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ product cigũka itũme njuĩrĩ ĩraihe itũme ĩingĩhe na maũndũ mangĩ tũkoragwo tũkĩigua. Enda njuĩrĩ yaku ũrĩa ĩtariĩ mĩrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũcoke wĩhe ihinda ya gũkũra no ĩgakũra ya gũtuĩka nĩ gũtuĩkanga na ya gũtuĩka nĩ yehera kana nĩ yathira no ĩrĩthira. Menyerera mũno kagĩna kau ũracaria gatigatuĩke korĩro moko-inĩ ma andũ na ndũnakĩona kĩrĩa ũgũcaragia. Kĩama kũringĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkũra kwa njuĩrĩ hau nĩ hakuna. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ guo hĩngĩre gũkwĩra karibu sana tũrikĩrie ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani ndĩ gũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete na Ngai arogathwo nĩ gũtũmũgomithania gũtũnyitithania rĩngĩ gũtũrehe hamwe tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga ona twĩhoke Mwathani mũno na tumwĩtĩkie maũndũ-inĩ marĩ mothe ona gũtũrathima na ti-itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ kanitha wa kũrikĩria. Yeni na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na tũgũtwarana wega na tũmanĩrĩrie na twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũmwĩhokere mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ njũĩ na gũkwĩndũ thaa ici kwĩmbura na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogathwo na tũgathe Mwathani ona ningĩ nĩwe naniĩ gũka ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nja ya bũrũri wĩ silent listener wĩ diaspora ũrĩ harĩa hothe ũrĩ uigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha wa kũrikĩria na ndoka nĩgetha ngũmĩrĩrie ndoka nĩgetha ngwĩkĩre hinya ndoka nĩgetha ngũririkanie atĩ gatagatĩ-inĩ ka mothe marĩa ũragera marĩa matũmĩte wĩcirie mũno marĩa magũthagathĩtie marĩa matũmĩte ũgĩe na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre marĩa matũmĩte nginya wakanwo nĩ ngoro angĩ makarĩra makoimwo nĩ ngoro angĩ nao makagerera moritũ maingĩ na mogwati maingĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkũririkania na gũkwĩra ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai ndoka gũkũririkania na gũkwĩra gatagatĩ-inĩ ka maya mothe atĩ o ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Akorintho marũa ma mbere mũrango wa 10:13 akĩmera atĩ ona arĩ na ariũ a ithe witũ arĩa angĩ nĩ maranyamarĩkĩra nĩ maragerera mathĩna ta maya no Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ atũtemagĩra njĩra ya miumĩrĩro mũtũrĩre nĩ ũrĩ mathĩna nĩ ũrĩ mĩambato nĩ ũrĩ mĩikũrũkĩro na maũndũ maya makũkorete makoraga arĩa angĩ ona nĩ makorete arĩa angĩ by the way tambia wĩcũrania okorwo nĩ maũndũ ũrarora ma mũtũrĩre okorwo nĩ ma mũciĩ togwaku wanaigua kwĩna mathĩna macio mekuo okorwo nĩ kũrwara rĩ ona wanacemania na mũndũ gĩakwĩra ũrĩa araigua ndĩraigua wĩrĩ ũru ndĩraida kĩndũ ndĩraigua nda ũru ndĩ mũrwaru ona to ũguo ningĩ rĩngĩ no ũkorwo ũkomete thibitarĩ ta wĩhũgũre muono wa gĩtanda wone hena mũrwaru ũngĩ mũrwaru ũroete mũrimũ ta waku kana mũrimũ ũngĩ kwĩna andũ angĩ maroka kukuona na maũndũ marĩa mangĩ ona wathikĩrĩria kwĩna andũ maracaka nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao mahinda maya na nĩ atĩ ti ũmwe kana erĩ nĩ andũ aingĩ na angĩ nĩo nĩ tũmũhoĩ ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩ ũguo nĩguo Ngai aratwarĩria gĩtũririkanagia atĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kwĩna angĩ maragerera thĩna ũcio no nĩ aratũmĩrĩria na agatwĩkĩra hinya na agatũririkania atĩ gatagatĩ-inĩ ka wagi-inĩ wothe thĩna-inĩ mũingĩ na mĩnyamaro mĩingĩ Ngai no okaga na agatema njĩra ya riumĩrĩro tũgatobora tũgatoria na maũndũ maitũ makagĩrĩra na tukahota gutoria maria mothe matukorete ni tondu Ngai ni ekwenda muno muno gutumiriria na gutwikira hinya na gutwikira atiriri ati Ngai ni mwihokeku na ndangitikira mugerio na magerio makirite maria mungihota gwitiria ati macio maukorete Ngai ndangireka ukorwo ni undu utangihota gwitiria no hindi iria mukugerio ni ari muonagira njira ya kuhonokera nigetha muhote gwitiria magerio macio murona mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkũmĩrĩria kwĩ Ngai matu-inĩ ũthondekagĩra andũ ake njĩra kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga na agathondekera andũ njĩra na akamatemera njĩra kwĩ Ngai ũkaga na manati-itherũ na akarũmbũiya andũ ake na to ũguo ningĩ kwĩ Ngai ũkaga na agahotanĩra andũ ake na agatoranĩria andũ ake arogũkĩra harĩa hothe ũkwamĩte kĩwĩra no ũkorwo hihi ona ũrokire wĩra kana ira ũrerwo ndũkaroke wĩra ũmũthĩ na gũtirĩ na gĩtũmi ndoka gũkũmĩrĩrio nawe gũkwĩra atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanagĩra andũ ake kwĩ Ngai
okaga na gatoraniria andu ake maundu-ini mari mothe na thutha uyu Ngai ni gukorwo agikuhotanira ni gukorwo na manati theru akirumbuia andu ake. Ngai ni guka na gumane na mabataro maku we mwitikie muhoe mwire Mwathani ni bataire uno Mwathani ni gwenda unjikire o Mwathani ni gwenda unumbuio Mwathani haha ri ni harituhire Mwathani haha ri ni gwenda uke na uthondekere njira na nigetha kwagira muno makiria Mwathani ni gwenda uke na undoranirie maundu maya ni maritu muno makiria ona Mwathani tondu ni atemaga njira ni guka na kuringire kiama na kuhotanire na gwikire maingi na manene thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ana ndona maginjo moe haha na rwimbo rwetagwo uka umuthi Mwathani uringire ciana ciaku kiama. Uko muthi Ngai uringire ciana kiama ngoro nyingi ni iguthinika ni tukurwo ni hinya
nä manatitha thekio maginjo moa mugo na rwimbo rwega muno rwitagwo uko muthi uringire ciana ciaku kiama nä manä tå batairio nä mwathani na nä mwega na nä mwĩhokeku o ta ũrĩa twaririkanio nĩ marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire akonithũ ma mbere mũrango wa 10 mũhari wa 13 verse Corinthians chapter number 10 verse 13 nĩ moko tũringire kiama kana tigwo Mustafa Ngarari ganduka-inĩ na John wa Kahedimeni nĩ ndĩnakuona ona Buda wa maĩ nĩ haleluya thengio mũno makĩria tũgĩtwara na ikinya gwa ikinya Baba Jao nĩ ndakuona hiyo na team blessed and favored asante sana mbarikiwe sana na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na madam mũgwĩtwo Jerry wa Gaitho mothe happy birthday Jerry wa Gaitho na ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ kĩrathimagwo ikĩro-inĩ ciothe na ũgima mwega wa mwĩrĩ na happy birthday once again ona riothe marakũngũĩra birthday mũthenya wa ũmũthĩ ndona Julia wajikweka yesha vashinume kajira nyandithirie kairetu gake gwitwo Kathini Jerry kana Kate birthday gathomagira Kaharo Girls High School Maragwa form 4N ya teacher Jude Misheni na ni birthday wishes kuma kuri dad James Wairura na sister Helen Wanjiro asante sana iviri nigethwa na Paris John na Lydia nibuthia ni ndiramu na tugitwara na wega ikinya gwa ikinya na maundu makagira kwagira muno makeria asante sana yeni na tukomaniriria rugendo-ini Rija Ngari ni ndakuona Michael Jogu wa kuria Kivirigwe Philip Kamawa one can stage na jeshi othe anduthi Wairimu wa Kago thekio Dan wa watu ni ndakuona thekio muno makeria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tugitwara na wega tukihoka mwathani okiaturingire kiama na turumbuie maundu-ini mari mothe na wi haria hagirire ihinda riria riagire ni undu wa gitumi kiria kiagirire na manati theru gia kanitha wa kurikiria na tugitwara na wega na dio kana horo yo ni wathirire ni tondu ona matuko ma tene dikio riu kana ni gukoragwo tondu kwageire WhatsApp na maundu maria mangi matuko ma tene wacamanagia na mundu ukia introduce ugegaje tagwo ngania wa ngania na ni riu haha na haha na ndutaga wira guko na mundu akayoka business card dio kana no iturago no muthi ni ucamanagia mugacenjania na mundu mukaneana business card ukera mundu nyite no na kaita kaige na kaige thutha ucio na mutionanaga handu na mundu ucio na mutirio ndu mukorania nake mundu mwacirania yake business card ona ndari handu agaguteithia ona ndari handu hihi ona mugacoka ugomana ringi angi magathiuka mio yake ona akinya na hau akamite na maundu maria mangi muno makiria na moja maingi muno ni ati business card ici tindaga igicenjanio ititeithanagio na hanini ona mundu ucio ndagaguteithia ringi muno makiria na ni atiriri ta imagine mutoreini oni ukuririkana na mundu gwitwa Ayubu na aratake na mathina mari agereire na Ayubu nginya no horo wa gukinya handu uhoro wigie uria wandikitwo thiini wa Ayubu 14 kuma muhari wa mbere ati mundu mucia ni mundu mukamatuko make ni manini na mayuire mitangiko ukuririkana na arata Ayubu magiukana makamukirira muno ni maundu maria hihi ageragira na ruo ruria onete ruingi muno makiria no gatagate-ini ka maundu macio mothe ndoka gukwira kuri umwe utabataragia gucenjania nake business card kuri umwe ungiguteithio na riria wimenya maru-ini kuri umwe ungikoromboia na guteithie na niwe Ngai uria uturaga muoyo kugerera njira ya mahoya na kwaraniria nake na kumuthaitha Jesu akiruta arutwo ake ihoya ria mwathani ungithie thiini wa Thaburi 50 muhari wa 15 Thaburi 50 muhari wa 15 ningi muthenya uria ukona menya maro ngaira ene we mundu akiheo business card wira gwatirire ungibatara kaundu no ugurire na beno na no guteithie riu haturerwo atire ningi muthenya uria ukona menya maro ngaira ni ngaguthana hario nawe ukingosha ni mwathani uratwira ni mwathani uraturirikania akoragwe hariria ingo ciothe ithuwe wira witu ni kumukaira ithuwe wira witu ni kumuhira ithuwe witu wira witu riu tutiraga ni iki kumwariria kaingi ma ni turikanire nake tondu niguo endaga ni manati theru ukorwo hau na ni withikirite na ni winyitite ruthia na ni uigurirwo ni maundu kwe maundu maingi marito makurituheire kwe maundu maingi makureheire thina muru na mwaru wa ithe witu Thaburi ya 50 muhari wa 15 maandiko matwira ningi muthenya uria ukona menya maro ngaira ni ngaguthara hario nawe ukingoshe ni ukuririkana uria mwathani arumbuirie Elija akimutumira gia kuria kugerera mahuru na Ngai ndari njira atangigera muru na mwaru wa ithe witu oh yes oyo ni Julia Njuguna oh hallelujah
Ceceni ya kwenda na thungata ya Ngai mũkiri wa mwĩrĩ. Oririkana erinjo rĩa mũticibi nĩarakarire nĩ mũthamaki Ahabu na Isiraeli kũhoya Ngai amarie kĩhoya Ngai kũrĩa mbura mĩaka ĩtatũ.
Ngai akimaririkane na maiguire tha na momererie mahinda maya marito make na maithori. Na moderator wa kanitha wa PCA ni atigitwo ni mutumia wake Wini Wanjiru na agagithikwo muthenya wa aramithi kuria kia mafara, na pole sana kuri family iyo mahinda maya marito make na maithori na muthenya ucio kwina Memorial St Andrews na nokuo kura shemanio. Ngai agithi nambe na kwe family icio pole Phoebe uhethayo po family icio na Phoebe matigitwo ni mamu wa rita Delta Eunice Joki wa Derito wa gwataniro East Africa Revival magakimuthika Friday ni kuria Ngai-ini makigia na thayo na aria angĩ othe maragera mahinda marito. Ngai aromuririkana na muiguire tha amuhotanire na amumererie. Tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikiria na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na gweterera Mwathani maundu-ini mari mothe, tondu Ngai ni aturirikania ati na mana tithero mathina ni mari tukoraga no ni ari tuhaturaga, acoka atumereria na njira nene muno, atwira twamukaira menyamaro-ini ni ari tuhaturaga. Riu ningi aratwariria kugera munabii wake Isaia 41 muhari wa 10 aratwira atiriri tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe, menyo make ni undu nie ni Ngai waku ni gukuongerera hinya waku, tithero ni ndiguteithagia na tithero ni ndigutiragira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu. Usikajari usikatue, ndukamake ndukainaine, ndugetigire ndukamakio, ndugetigire na ndukam inama na tithero ndigitigira na ndigimaka. Ukire muririkane ni Mwathani, ukire murumbuiye ni Mwathani, ukire muonekanire ni Mwathani, ukihotanirwo ni Mwathani, ndugetigire na ndukamake. Ngai akwira undu ucio winaguo ri gugiuka na utana wake atuhotanire na atutoranirie na maundu magire, kana tiguo Samikei? Oh yes, dinabera na kumukaira
maritwo nĩ hinya na ici ikinyĩte mũico ũihorerie ũmokĩre ũmanyamarũre ũmahatũre ũmarũmbũiye ũmakinyĩrie wega waku raini kiria kabisa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tugakiuga no amen no amen no horo wana kinya utwamenya tũgũtanahĩrwo tũkũrũmbũiyo nĩ Ngai na nĩ egũtũrũĩrĩra ne hamwe na ithuĩ wĩra witũ tũgatiga rĩu kuonia ngoro ruo ni na tũkĩyũmia mũno makĩria kana tiguo Rebecca Moses featuring Maggie She oh yes ndikonia ngoro ruo oh yes ndoigire ndikemena ndĩtwĩre kana ndĩnyarare ũhũthũ wa kwandĩka nĩ kĩrando mang'aũranie ndona ngaiganĩra ndagandĩka rũma rũciũ rwakwa ndikonia ngoro ruo mũnyoneri kĩrĩa itarĩ ho ndikonia ngoro ruo ndarĩa ndĩkomaga ta mumo ndikoima ngoro thayũ ngĩoria andũ mekũndwĩra atĩa wagĩra magwĩte mũitangi wa maima makũrume ndũkoime ngoro thayũ mwene rũciũ rwaku nĩakũĩ Ngai ũngĩiga gĩthimi wanje gũthimagĩra rĩera ingĩriganĩra tene nĩ thengiũ hetetũ ũmanga ũmũkanga menya mũndeteri arĩho ndikonia ngoro ruo mũngaĩri wa rĩera rĩho ndikonia ngoro ruo ndarĩa ndĩkomaga ta mumo ndikoima ngoro thayũ ngĩoria andũ mekũndwĩra atĩa wagĩra magwĩte mũitangi wa maima makũrume ndũkoime ngoro thayũ mwene rũciũ rwaku nĩakũĩ angĩ makwĩte makaiganĩra ndainĩ cia mbĩrĩra makĩgeria gwĩkĩra tũnua na ngoro cia ngĩthayo andũ makĩmahũrithia ta irenge nĩmagĩkuo guo ndikonia ngoro ruo ngĩtangwo nĩ kĩeno cia andũ angĩ ndikonia ngoro ruo ndarĩa ndĩkomaga ta mumo ndikoima ngoro thayũ ngĩoria andũ mekũndwĩra atĩa wagĩra magwĩte mũitangi wa maima makũrume ndũkoime ngoro thayũ mwene rũciũ rwaku nĩakũĩ nĩ kũrĩ ũthũku magĩoete mũthiori ndakanie aigĩre ciana cithome cirĩkĩka mũiga wega moimagara na marathimo makamũriganĩrwo athirio na merirwa ngoro yake kĩũra ruo ndikonia ngoro ruo ndarĩa ndĩkomaga ta mumo ndikoima ngoro thayũ ngĩoria andũ mekũndwĩra atĩa wagĩra magwĩte mũitangi wa maima makũrume ndũkoime ngoro thayũ mwene rũciũ rwaku nĩakũĩ ũgĩkena magũkenithio kĩrĩra ndũngĩmona ũkĩrĩa makũrĩithia ciathira magakwarĩrĩra wĩrũĩ na mambere ũngĩkiria wĩciria wĩ mwene mũthũria mehokire makĩmũkuithia ndigiri ndikonia ngoro ruo ndarĩa ndĩkomaga ta mumo ndikoima ngoro thayũ ngĩoria andũ mekũndwĩra atĩa wagĩra magwĩte mũitangi wa maima makũrume ndũkoime ngoro thayũ mwene rũciũ rwaku nĩakũĩ thank you Rebecca Moses na Maggie She nĩ mandikonia ngoro ruo na mwathani tondũ guo nĩguo tũkumbũra mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũtikuonia ngoro citũ ruo tondũ wĩna ithuĩ na nĩ ũgũtũrũmbũiya na nĩ ũgũtũnyamarũra na nĩ ũgũtũhatũra na nĩ ũgũtũtoranĩria na nĩ ũgũtũana na ithuĩ twakĩrekereria na kũrĩ we ona tũhere mũno na tumbũre mehia maitũ tũrekerera tũgũcokerie ngatho nĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire gwatambũra ũrathi na mbere na gũturĩria thengio nĩ othe me mĩtambo-inĩ na mabataro mao ya arwaru mahonia mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtwarane na ithuĩ tũmenyerere tũkiuma na tũkĩhũndũka mwathani ũrogocwo ũrokumio rĩu mabataro-inĩ maitũ mothe ũmaririkane families ona othe marũgamirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ ona arĩa nini ona ciana cia ngengio iririkane tũririkane o mũndũ rita rĩake na maũndũ marĩa maratũthĩnia na maratũtanga na tondũ watwĩra twaũkaĩra thĩinĩ wa thaburi ya 50-15 ũrĩ tũiguaga ona watwĩra mathĩna no marĩ tũkoraga no nĩ ũtũthondekagĩra njĩra ya riumĩrĩro na ya ihonokero
otora Paulo arikiria Korintho marua ma mbere murango wa 10:13 tukwenda kwigiritania nawe acoka aturirikania kugera munabii Isaia 41:13 tutikamakia ni uri koragwo hamwe na ithuĩ tũnyitanagwo kwaku kwa ũrĩa kwa ũthingu tukĩrĩ moko-inĩ maku Ngai nigetha ũrũe mbara citũ ciothe ũtũrũmbũiye nigetha ũtuonekanĩre ũtũtongorie ũtũterebe ũtũrĩithie ũtũmenyagĩrĩre ũtuĩke riumagĩrĩro na ihũndũkĩro ritũ ona ningĩ ũtũnyamarũre Mwathani Ngai romboia maũndũ maitũ mothe ũhonokia matahonokete na mahonokete matũrie kĩondoka ũririkane kanitha waku na ndungata ciaku Mwathani ũririkane na meja wa bũrũri ũririkane bũrũri witũ na ũtongoria waguo tũtongie ngoro mũrĩ na meciria na mĩhuko arĩa matarĩ mawĩra magĩara mena mote harĩ ũraku mararuta Mwathani gomana na mabataro maitũ ma o mũndũ Mwathani wĩgocithie rĩu na andũ aku ona inoro Mwathani ũririkane na arĩa othe makuruaine na inoro wĩka ũguo na ndungata yaku na nyũmba yakwa na tũbataire twĩ moko-inĩ maku Ngai tukienda utwane na ithuĩ tukienda uthie na ithuĩ tukienda uikare na ithuĩ tukienda uturanie na ithuĩ tukienda Mwathani Ngai uturithagie na utumenyagire tukienda tu Mwathani uringwo nĩ tha na utwikire hinya utuinamure ngoro citũ utuhe thayũ ututwaranirie Mwathani Ngai no twanage na ithuĩ na uikarage na ithuĩ na nĩ rĩu na hingo ciothe tukihana macio mangĩ utanahoya ona arĩa othe maratwĩrorera online ũromaririkana ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nikio twahoya na twacokia ngatho tugakiuga amen ona tũkĩina rũrũ to Daudi aigire atĩ ndarĩ mũnyinyi na rĩu ndĩ mũkũrũ Daudi akiuga mũtigaire rĩnja mũrũgamu wa Kĩmani ndarĩ mũnyinyo naniĩ na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona Mwathani atiganĩirie wake mwĩhokeku kana mbeũ yake kĩhoha gĩa kũrĩa arĩ na ariithe witũ Ngai ũcio mwega na mũtugi wanatũrũmbũiya no tũrũmbũyagia ndamũneana moko-inĩ make amũririkane amuonekanĩre amũhotanĩre amũnyamarũre amũrĩithie amũkinyĩrie wega wake na arũe mbara cianyu ciothe nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene Amen amen na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Mwana wana kinya hau ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8 na thutha ũcio nĩgetha nyite ũgeni akenereri ũru akũihũria nĩgetha ndĩkĩmanyite andĩkĩte maũndũ mothe mitandao-inĩ akenereri ũru na niĩ nĩ ndamũrekera ndirĩ na ũru na inyuĩ na kũgwa nĩ kwa njamba mũndũ gwaga nĩ njamba ona ũngĩona tiga ũguo njomu arekirithia hau nĩ egũcoka ere mũturi ũrĩa wothe kũrerirwo maũndũ macio mothe nĩ ndĩmonete rĩu ona ũcio ũngĩ ũrakonsa watinda akĩnyandĩka kuma rũcinĩ okĩra akomete okĩra atinda no mũturi rĩu atinda akĩandĩka maũndũ macio mothe mũtĩ ũrĩa anga ndĩragũire na gĩtĩ anga kĩma kĩaragia ngohoro anga waeri na maũndũ marĩa mangĩ niĩ ndirĩ na ũhoro na inyuĩ ndirĩ na ũru na inyuĩ angĩkorwo no mũhote gũturendi naniĩ rĩ congratulations ona ũrĩa ũngĩambia kuga atĩ hena ngaĩ rĩu rĩ ta nĩ athiorie ihĩ iria ciathekereire Elisha nĩguo ũngĩhota kwaria na nduba icio mũturi itige gũka na ũru ũcio Joy nĩ aherete ena ngaĩ thutha gũthekerera ndungata na nĩtwĩtĩkia atĩ nĩma nĩ ũrĩ maguta ndaire toro mwana ũyũ ũingĩre ũka ũikare harĩa kwanza ũka ũikare harĩa
nda guku kinyandika ndurareka huhie ndiratinda kihurwo thimu ni andu ukenerera uru ukenerera ati kwanza kurira na enjoy no gathekerere mundu mama ni ndirakirire haha ni ndirareti na ndeto icio muturi ne jaritie ni wewe by the way andu maroigire atiri wewe mwega muno yes no maroigire ati gathuri kau getagwo Jomo mwena gekirithitio gwicoka thiga kere muturi uri othe kurero uguo niguo kuhana niä nä ndahera niä hakwa oroko ndiraitiri ndahera you are forgiven no å yå ndacoke guguthaka na mamuturi ona nä ndahera no wina ngai seriously kaimana ndaire toro ire kä hå rä ra thimå ndå må rokie thibitarä nä å horo wa makana seriously tondå nä ndärameria ena ngai enacio biå na nä gå thekerera nä å ndå wa gå thekerera ndungata we by the way maguta maku nä riu ndågacoke gå thaka reke ngwä re wä menyagä rä re må no nä ndå ä atirä na problem no nä twahera we are very sorry nake arigoca njä joy kågwa nä kwa njamba må ndå tagwo gati njamba ä no nä å ragå ire ngä nä harä kå gwa na gå tengemana turi wa bwana abe nä å ru må no kå gä gwa wä na thuti na nä njega nä kä orakå ra kå gwa nä kwa njamba reka tu å guo na ngai icio ciaku nä gå gå tindä ka reke ngwä re onaguo raria atä wä nyitä te haha onageria gå cinyita anageria gå cinyita må tiri kå teiguire gä tä gä a thimå eno tä kiehera ndaiguire gä tä nä kiehera må turi seriously joy no gå thakora theka ba seriously ngai ona gä taå nä må ru gä taå wa digital hau ä thire wa mbere waugire atä ogira karä å yå andä kire wä ra gå nami abatie gå kä rio na mbå ri mbå ri ya andå ä mbå ri ya gå twara no by the way it was a confirmation Jeff ndukahe Joel rutha ndarĩ na ngai enacio nĩ gwĩtua ti gwĩtua cira amwe nginya mũhiũ ngai ni thecetwo cindano no nginya ingĩũka imagine ukigwa na thuti alafu ndĩronire ndũrĩ mũhonoku mũno wokĩrire na microphone handũ ha bibilia atigire bibilia haha akĩnyitĩrĩra microphone atĩ agwa augire atĩa rĩngĩ wega Jesu mwathani eni korwo nĩwe ũngĩetire mathĩ wanyu na mũthuri ui ngai mwathani ui ngai yaki pole ingĩ tũgwa maita maingĩ na tũgwakĩra ngwenda kũrithiria tukũhona kwa na ihenya ngai icio ihone ũigue wega na ũrugarĩ ũgwe hena temperature aikie thermometer haha gũtĩ-inĩ ya kana redi gĩcio kĩu kĩna ruo reka tu ngwĩre cigũtũrĩka ngai mandĩ igũtũrĩka kana ithame ngũre kũhoria heho nĩ tũhingũrĩte heho na andũ matikacie tũkorwo na ũru na andũ ndĩra he kĩndũ kĩmwe ndĩra kĩrĩ kũ brother kĩrĩ kũ tigacekereti na ũthondeke rũbaũ rũu thutha hau rũrĩkũ nĩ atharithie rĩkũ wĩ na mũnyaka mũtwe ndwahuti ndagĩ gũtiga moko-inĩ ma akenereri ũru oya kĩbarĩ ona oya kĩbarĩ by the way ihone ngai Miaraho. Itha inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthingatĩtwo ũhĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu ũthondeki-inĩ wa tabarĩra cia gũtega maĩ nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe marĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2030. Minista wa maĩ Engineer Eric Muga orĩtie anyiti itemi gũteithania na thirikari nĩguo kũhingia mũbango ũyũ na oho kũhũrana na moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rwa maĩ gũkũ bũrũri
Minister oigite kumana na ucenjia wa rĩera teknolojia nĩ gũteithia kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũgomeire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ arĩte rĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa kĩmabũrũri gũcirĩra ciĩgiĩ maĩ kĩrĩa gĩkahanĩka gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 23 na tarĩki 27 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Technology-wise, the ministry has formulated the water sector regulations to breathe life to the Water Act of 2016. Our Vision 2030, that is, provides for access to water and sanitation to all by the year 2030, is fast-tracked, accelerated, and finally achieved. We are here today to do a pre-conference for the Water and Sanitation International Conference. Be there as a ministry, and this will be happening in Mombasa. We want to showcase innovation and technology. We want to talk about innovative financing models, public-private partnerships, to showcase the technology and innovations that they have ongoing or can be potentially deployed in the country. The reason why we're having this conference is to explore different climate-smart technologies. Mũingĩ wa Kajiado ya irathĩro nĩ ũreganĩte na rĩendekithia rĩa kũninwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Moigĩte kwa mĩaka mĩingĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene makĩenda gĩkindĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri wa Cuka wa Kĩariĩ. Nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũkorwo gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba kana gũkorwo kĩrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Rĩu mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro ugĩte nĩ nginyagia kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere na gũkorwo kĩrĩ rungu rwa ambunge na oho gũkorwo gĩkĩgitĩrwo kũgerera gwĩkĩrwo rungu rwa gatiba. Na sauti yetu ni kwamba NGCDF imekuwa ya baraka na ya manufaa. Kwa hivyo peleka maoni yetu ya kwamba tunasema NGCDF iendelee. Hata kile ambacho serikali yetu tu inafaa kufanya ni kuongeza mgao huo kwa idadi ya pesa ambayo imefanya. Hatutakubali hata migao ya fedha za NGCDF iweze kuelekezwa mahali pengine. Mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Kakuta Maimai nĩ ateteire kĩgĩna gĩkĩ na kuuga gĩkoretwo kĩrĩ gĩa bata matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũhũra njeki mathomo-inĩ kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku. Kumekuwa na siasa hapa, mara watu wanajaribu kutoa kwa NGCDF isikuwe hapo, lakini imefika wakati sasa ambaye inastahili NGCDF iweke kwa constitution, na kazi ya NGCDF inaonekana kila mahali hapo. Ona gũkĩrĩ oro ũguo athiĩte na mbere na kuuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkorwo kĩrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, kuona thengia ya kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo gĩgĩtũmwo kũrĩ thirikari cia matũũra gũkoretwo kũrĩ na ũkunderu wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Lakini ukitembea, kusema kweli, ukitembea kwa kaunti zote, kazi ya NGCDF inaonekana kwa constituency. Wanaweza kuwa pengine hawapendelei hii pesa, wanataka hii pesa iende kwa kaunti, lakini ile yote wamepewa, wamefanya nini naye? Tunasikia wananchi wengi sana wanalalamika, wanasema maendeleo hayajawafikia. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya irathĩro getwo Wacuka wa Kĩariĩ. Ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mũingĩ nĩ ũteteire kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF makiuga nĩ gĩteithĩtie kũrĩhĩra bithi ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirio nĩ ũkĩa mũingĩ. Oho ningĩ no mateteire kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge atumia makiuga nĩ kĩarahũrĩte ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Moigĩte kĩgĩna kĩu kĩngĩnengerwo thirikari cia matũũra no hinya kĩmakinyĩre na njĩra ya waragania. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya nĩ mateteire kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga nĩ monete tabarĩra nyingĩ ikinyanĩirio nĩkĩo makĩria waki wa irathi iria itangĩarĩ na mwĩhoko gĩtangĩanakorwo kuo. Tunataka hizo pesa ziwekwe kwa katiba. Hizo ndizo pesa ambazo zinafikia mwananchi huku mashinani. Tumeweza kuona mashule yamejengwa. Laikipia North hakuna shule hata moja haina either darasa ama madarasa, ofisi ambazo zimejengwa na Laikipia NCDF. Karibu mashule zote kutoka shule ya msingi, ya sekondari na zinginezo zote zimejengwa kupitia CDF. Oho nĩ mateteire kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ambunge atumia kĩa GAF makiuga nĩ gĩtacũkĩtie makinya mega kũhũra njeki mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Kuna watoto saizi wamesaidika, wamepata full scholarship. Kuna wengine ambayo wamesoma mpaka wako university. Kuna wengine hata wamefaulu saizi, wako walimu, wengine wako wakili na yani sijui niseme nini. Tumepitisha tunataka hata jambo la kuongeza ni kama wanaweza ongeza hizo fedha, kwa sababu kama watu wanasema wanakubali mambo ya devolution, hii ni
part ya devolution. Mũingĩ ũyũ ningĩ ugĩte kĩgĩna kĩa NGCDF kĩbataire kũramatarwo nĩ ambunge nĩamu nĩmakinyĩrĩkaga na ihenya gũkĩringithanio na magavana. County already iko na pesa na nafikiri hii pesa ya NCDF haiaffect zile pesa zinakuja kwa county, na county na mbunge na wengine wanahudumia watu the same. Shida ni kwamba ni watu wangapi wanaweza fikia ofisi ya governor ikilinganishwa na wale ambao wanafikia ofisi ya mbunge. Sisi kama community ama jamii hatutaki kusikia hiyo pesa ati inarudi county. Wacha county ibaki tu na kasi yao, kwa sababu haijagusa mwananchi ile ya kawaida. Lakini pesa ya MP hiyo ya CDF kupitia MP wetu Mheshimiwa Sara imefikia wale wa watu wa chini kabisa. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wĩrimũ. Thaa inyanya iraitukia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku
dawa harira tukibagirite bara ya kuihuria o muthenya wa Tuesday na nä ndä rona må nyitä raini wega må no makä ria by the way we mwega kwerwo atapita gä thä na yes ona niä nä sawa na thank you so much thank you må no makä rä ndå wa gå korwo thä inä wa må tambo twega thimå igä rä å gatwä ra wä thä inä wa mä tambo na tå gå korwo wä thä inä wa må tambo å gakorwo å gä tå menyithia kana å gatwä ra karibu tena sana nä getha tå korwo tå gä twarana wega må no makä ria å rä a mwega welcome Joy wa maswali. yes Wakinya goko kina 87 ni wasema nina John Tess. yes John Tess Suzy boy aha Tokile karibu muno. thank you muno makiria asante thank you muthenya wa umuthi kuri methaini ite mohoro turi na ng'ang'a wa Njoroge thĩinĩ wa digital tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Gordon na tũrĩ na gĩta wa Meron na mũthenya wa mũthĩ tũkĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Father CK wa Auto Empire Kiamburu na tuko na Jambaz. Ni aje? Na kwa nini unacheka wewe? Kwa nini unacheka? Anyway, how are you doing? Today. Aligora musene. Kabura sera nao. Niki. Because you rock hedu egi akawari na homa. Muthi wina guy. Ira uragwa na giti. Kwani Ni ndinagwa. Murura gwire na muturi. Ni comments kuthoma guko ngenda-ini. Ngona marauga Joy ndukoherwo. Nasa. Uthekera mwana uri ungi aragwire maguta maraiteka. Karibu sana. Ene hujita kwa jamaa wanya how are you doing? Good, you good? Niko salama tena sana. Nasikia ukiwa out. Niko out. Aisho jumenizoea ile side nyingine. Ndio weja muno. Niki kiuru. Weja pio. Hebu nitafute. Weja pio. Nitafute ama wito watu technical digira muda juragira kiheo gyakwa. Nego ndina content. Aria riu. How are you doing? How are you doing? Abe ukwario uguo. Acha ndikangorotithie. Toka harino. Ai, aboga ni father. Kamwiranya ndigiamba kugire father. Itamenyetaga na microphone icio na tutestaga nawe. Atiri. Hai. Jitagwo Jomwanya thira hawa. Ni uikara wenu ege uko nje sana unauma nje. Unaleta madhogodhanio. Nataka niulie talent. Uko fiti? Niko fiti tena sana. Muthenya wa Friday kamira ndehete father nikyo gwendaga kwamba gwika uguo. Mundu gwitwo gitawa weyo. Yes. Timu ito yake ndoge gwitwo mohoro nirathie kuria ni moya kuria nice. Ni moya nimarathie nice digital. Yes, nito tafarira yari. Utauku. Ya utauku. Yes. Kabisa. Maratongorio ni ng'ang'a wa Njoroge. Mena kina muhia. Mena andu aingi muno by the way. Andikio thia mohoro makoro makiri kundu kuu. Yes. Lazima waende wakashikilie utauku. Andu a mohoro kana andu a moya magaumira haria utau nice digital city. Yes. Itigwo. Nigetha morie ciurire cio maiko makienda. Na oho macamania na atangathi. Maranirie mamingo. Waende wakutane hapo. Na nene yao. Atongoria othe. No ngikiuma kuu wina mudi moru ri. Yes. Ndui ni ukuingira hayo no kundeigire. Andikia mohoro kamera mubango uriku. Aguthwa nice digital. Utauku. Utikie neta kuonerwo. Mena mubango uriku. Ria twathiete githura-iri. Twatwaritwo social hall. Wasifu hakuhi na borithi. Hakuhi na cero. One. Na andu amwe yari. Matwarwo hakuhi na kinyuiro. Na ithu tutigathii twi nawe. Nice digital. Ona mia ndio atwendi. Ona karumbo na nekirwo. Utire mundu wekirwo. Niturarorwo. Ariria Jeff Kuria. Ndakugeithia muno makiria. Na gaucokeria ngatho ni gukorwo ati ni watuma andu othe aria matanyuaga magathii utauku. Magathii kuria kunyuagwo. Magathii kuria kunyuagwo. Urenda gutuonia ati twina Joy. Kuria moya nice digital city. Utauku twarega gutumwo niki? Kona ndiatumwa. Kwani sisi watu. Na kwa nini ulitutuma na hapa karibu na cell? Atutumite githura yaku ina cell. Tukaenda kushikwa. Na nikashikwa. Ukaenda kuwa karibu lale ndani. Na kuku ina indo iria cirateithia mere itu ndirenda guthutuma. Tutumwo. Digital. Hata sisi tunataka kukuja Friday moya. Tukunde nyamu. Ona ni ndirenda guka. Ka tugeka atiriri. Pesa neno ucio MP waku. Ukamuria ciurire ku. Atiriri be. Mutokoria. Abu ng'ang'a
ngaikarite ara kamero athi kuga atiriri ino nĩ tabarĩra ũta mani nĩ kuyũria kwa ndagoma andũ amwe mũgeyumĩria andũ amwe arĩ na kire nyaga makiaria rĩ nĩigua tarĩ kũgũthũka maragũthũka makoria ciũria irĩkũ na kĩruga kĩao nakoria atĩrĩrĩ abai we mũmbunge witũ na kaina ngoma itondo rĩ barabara ĩno rĩ yes ngagũtema kũ nĩ mwea rĩu nĩ wathiĩ mĩrũ rĩu nĩ mĩrũ matithukanĩte na mwea barabara ĩno mwea makoragia atĩrĩrĩ mũmbunge ũmwe wao etagwo atĩa ngĩjũrie ng'ang'a tondũ atĩrĩ ng'ang'a Njoroge ngwenda kũria atĩrĩ barabara na magathondeka rĩ tondũ mũmbunge ũkĩreka no gũtũkua bana abainĩ ndiendaga ũrimũ no thinganyue cuba njoke ba tukiumeria mũcere witũ tumire mũcere hapa udumĩragio na kĩ tuge nĩ bunda ukiumerio na ng'ombe na ng'unda citũ wenda ng'unda iku magaithimĩra kũrĩa Mwea Nice Digital City tabarĩra ya ũtaũku mwana nĩ naandĩkĩtwo mohoro na amemerekia kadhaa na atongoria ao kũrĩa Nice Digital City twahutio rĩ ona ithuĩ no tũthiĩ agoka tũraenda tũgatiga gũkũ kana ng'ang'a tigwo tũithũke kesho ĩyo ndangĩihũria no nginya athiĩ ng'ang'a wezi jaza ithuĩ nĩ tũngĩ mobilize andũ ng'ang'ari no nginya areherwo andũ ng'ang'a nĩ mũhoreri ĩni kwehereria mũke tũmenye marĩa mareyumĩria na mũria ciũria cianyu mũria atongoria road show-inĩ tiga road show-inĩ agĩthiĩ kweheria rĩ mũrebi oke ngai ndũkĩhera gathi gwehera nĩ nyuire njohi na riũa ariganĩrwo nĩ ũtaũku mũthuri nĩ njohi nĩ makabo wake mbo na riũa rĩu ariganĩrwo nĩ ũtaũku koherethu atwĩraga atĩrĩ kanini keru kanini ti kega tũracoka na batha mũtigeria tukeithi menda wega mũtigeria tukeithi gũtirĩ hĩndĩ tũkĩigana na ithuothe wagĩa mbeca tĩoyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Maina K Ywa Maina K Butchery arĩa marũrũ modo otaredo emodhenio na kana we muhujia goro yaku etwesuma oigawe fara none moyo rioreka oigawe fara none oyo rioreka atiende tukaigana na ithuothe wagia pesa tioyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho karati uragari nagoreike tiga guoyo gĩa kaburoti ciaku ũgĩcietha warĩa wiki reke marie mere magethe ciao reke marie mere magethe ciao gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe magĩa mbeca tĩoyaga caitani icio nĩ igũta tare na wasiwasi ego wanja sale ati wona mbesa goraga shati goro ratwarano na godoni ega mbesa goraga shati ikera wega reke mauge hoyaga ngoma godron ida Godon ule sima tukitio mungu. Yeah, I know. Godon. Hey. He's glowing. Godon no, no munini wa Jeff Kulia. Ono yake na. Elito simati. Kanya mutoge Roma. Kanya mutoge Roma Godon. Father, how are you doing, Father? I am very good. Good, Mike yako iko chonjo sana. Yako ni njega? Muno. Ya jomo. Yako ni njega piu? Eno ege, baba. Arori no. Iyo takilo ndirahuthira. Ira ni andega. Jeta yaku ntayo ni microphone.
nenda kujambithia na iguo nigite thahitie niguo ma ngoretwo ndi mwanake muhoreru ndo ni mwaga wa githemba kiu utari na maundu joyo muthi njumu ni anyona hiti ngindo ya ahitukirie uguo akidrani na ite muthi ndakuiyukia ndarenda mundu ukarata muhana niki kona fatha tari mu African no I'm also African I'm also African ni hale rundo wakakuona mundu ni uru karibu sana father tikano thank you muno Joy thank you Jumwanya thank you muno makiri na muthikiriria na wa Inoro FM haria hothe uri ngai akurathime na uingire thiini wa nyumba twaranirie niguo kwagiriire tutarane tuhiganie na tutwarane hamwe nigetha micii itu yagire na rikari ya njomo marugame wega ta thuri maithe ma ciana rikari ya nganga wa njoroge Nge mwena uri ungi turainge mwena kweli muthami mohoro ni kirika giki ni rika riri ya njomo na giki gia ciana ici cia ni mabatara mahoya maingi magubatara mahoya maingi fathayo na ntuku maute na ni wega riri nini njitikitie atiriri na niguo thomithagia andu mahoya moikite maiganu na ni kuri maundu mabataraga mahoya na ciiko kuri mange mabataraga ohoe tu no maundu maria maingi thiini wa uturo wa mundu ri mabataraga mahoya na ciiko niguo na nikio kiuria kimwe turoria umuthi tukurora ciuria maita matatu kiuria kia andu makoretwo me ndugu na riu ni marikite thini wa ndugu ino yao na riu ni mareciria ndugu ino no ithie kinyukia riu ringi nigetha metikire gwika engagement na magire thini wa kihiko itagwo graduation ya wendo ciuria icio ingiri ni cia andu acio maingire thini wa rwendo ruu no magakinya handu makona atiriri guti gutwerekeire ni kava ndugu ino ya bekue mbere ekwite ri meyurie ciuria ciganona nigetha mundu agithii kuri rathie ri athie agathondeke ciuria cia gatatu ri ni cia andu me thiini wa kihiko na riu kihiko ni gikinyite handu gikambiriria kura thakame ciuria iria mabatie kwiyuria thiini wa kihiko kiu nigetha moranie tugwika atia na atia na atia maundu macio mothe ri ni mutukurura muthenya wa umuthi tondu muiku neugire ati nduteagwo tari mwatie maita maria maingi andu marakaraga magatengera makora atambite kuria atiriri ni ha nyumba itu yambiririe kuingiria mai tondu mangiuria kiuria kiu ri mbere ya manegene ni kurite ri tondu andu aingi maranegena ati kwina mbura nyingi muno no matirorania atiriri ria twikiraga mabati ri hari ha twatigirie kamwanya na kugu kuri kura ri mai mageka atia makaingira handu ha andu aingi thiku ici ri muno makiria rika riri ya njomo ria rirahika rikihikanagia rikihikanagia ri ni guthie mid term maita maria maingi ri ni kwaga kuria ciuria iria cia bata muno makiria magatengerania na ndogo matakbide kuria mwaki naguo waumire nako na ndirenda tutarane ati ni wega ni kwagiriire mundu atanamba kuha mirigo na thiiri ambe eyurie ni atia na atia ndabatie gwika kana atia batie gwika na kiuria kia mbere kiria kibatie kurio ni thiini wa ikinyukia ria mbere ni atiriri twaingirire atia thiini wa ndugu ino na kiuria gia keri kinyitana na kiu ni atiriri ndugu ino tukwendethie nginya ha tondu andu aya ni manyitana ri na ni marenda kuhikania ri ndugu ino yao ni ngimaru ya kuhikania ni tondu thiini uria umwe tu naguo munene ri ni gwika kindu gitagwo na githungu wrong graduations ndugu itabatie ku graduate ri tukami graduatithia tukauga tumenye mundu uyu ri tukoto nake miaka 5 kogu no tuhikanie no umane atiriri andu no makorwo mari na ndugu ya miaka 5 no ndugu yo yao ndiagirire guthie handu hangi ibatie thire uguo na ndigatuo ndikahikanio mandu matikahikanie andu makiuga atiriri ndikwenda gutera muiritu ihinda ni wega ndumetikire atiriri painfully ni kava ndugu ikue
handu ha kihiko gikue ni kava ndugu gukua na kihiko gitigakue tugaga atiri it's better a broken relationship than a broken marriage ono ngiona ati hihi mundu ni muko tunage kaida kaigana ona ri na weka mathabu kona haha ri haundi kuria twerekeire uguo ni wega kuria kiuria kiu tukwenda guthie nginya ha wa keri ri thiini wa ndugu ino ri uteithio wakwa wayo kurugama ri ukoragwo ri uriku tondu kuri andu maingiraga ndugu-ini mahana murigo wa gukuo akoragwo aturaga ng'ong'o yori ongi maundu mothe mekagwo ni mundu umwe thiini wa ndugu ino na riu ri mundu akeyuria atiriri nie ri nigetha ndugu ino itu irugame kana ye kurugama ri nie niki ni atia nati ajikite tondu kiuria giki riria mahikania ri hari kiuria magacoka meyurie aiko ni makahikania na kihiko kiambirie kura thakame ri kiuria giki ni gigacenjia makorania atiriri thiini wa kihiko giki ri niki ndarehire tondu o mundu akiinga thiini wa kihiko ri hari kiritagwo baggage ni murigo ria okire naguo na mundu no oke na murigo wa kunina kihiko no ndoi no mwene murigo wa kuria aciaritwo kuria oimire agikuania mirigo igakinya handu makona ati tutingitura o kana uri ongi agikuania mirigo ya uhuthu wake wa mwiri na mathina make ma guciarwo na makurerwo namo metagwo personal weaknesses iria itatwikire addressed mbere atanatwika muthuri kana mutimia koguo maingira ri ikambiriria kumuria kahora ta ndutu iriaga mundu kahora no yambiriria kurekia matumbi thiini wa kara gaku ri hau no ho guthua kwambagiriria mbere wambaga gwithwo hanini ndutu ni kinyaga handu ikagimara yagimara thiini wayo kambiria guciara matumbi ikambi kurekia matumbi ikambiria kuneneha kira gikambiria gutura ukaremwo ni kwambiriria ukaremwo ni guthie kaundu karia kari kamwithwa kanini ndugu-ini ri andu aya maingira thiini wa kihiko ri ni gagatiga gutwika kamwithwa kambirie gutwika ruo na nigio turiuga ritatiri ri andu mangihikania na kamwithwa gataroretwo ri ni makinyaga handu kamwithwa kau ni undu wa gwithwa muno ri ngoro ciao ikambiriria kura thakame na ngoire kura thakame ni handu mugaga atiriri nituona atiriri nituna kihiko giki ri tutingiturania igetwo na githungu irreconcilable differences gutiri kindu ta kiu giukaga andu mahikanitie mane uyu ndi mwithwo uria wari ho kuma kiambiriria no gutiri mundu wa addressire makiigino nu makambia kwaria githungu kinene turonire kihiko giki gitu gitingitura ni undu wa indo cietagwo irreconcilable differences mutihikanirie muri ariu mutihikanirie muri ngenge mutihikanirie mutari na gitaranio te murahire utarani muthenya ungi mwahikanirie muwi maundu mothe no he maundu maingi muno mwagire kurora wega mwasiumire mukimasium uria taugaga last yesterday ati ni muiritu arorire mwana akiuga atiriri nguhikira njomoi ni ndu akumuiguira tha nona mundu aingirire kihiko ni undu wa thari kana nguhikia kairitu gaka ndikaruta thina-ini na tondu thina ne umagwo ri thina waumwo ni kiuria netiriri ni ugakorwo kwina ndugu ya kurugamia kihiko giki kiuria kiu kingi andu makwiyuria thiini wa ndugu ino irenda gutwika graduated ri ni ati ni mawiriri mariku ndina mo thiini wa ndugu ino ni wetereri uriku ndina guo na nikana maundu maya ni realistic kana no mahoteke tondu wahota gukorwo ringi maundu maria urenda mahanike he mwendwa waku ri ndangihota tondu ringi nituge ni mwanake wahikia muiritu utarerirwo ni ithe muiritu umite mucii muharaganu muiritu uturite etwo ni nyina nie ndukamake no ndinogetio niwe kugu muiritu uyu ri araingira ena kindu gitagwo the pool effect pool effect ni kuga ni mundu aingira thiini wa kihiko no hena maundu maramugucia na nja wa keri ena kironda kinene gia kwaga ithe wake undu uria wa gatatu na wa bata muno makiria ri
ni ati mwanake yo nake ri arenda mundu uhana nyina mundu we kuruga wega utarakaraga na ihenya uri ngoro nene uri ngoro nditu jarie mundu mumando no kairitu gake na kuri ni karwaru anyitana na kawitu karwaru na ni kwarenda gatuike nyina na nyina ni mutimia ngathari aria ena maundu mothe mega tiki ciothe cia unyina ri ena cio no kairitu gaka ri kaitu gaka ni kari ICU ni kuhuhirio karahuhiririo karugame na ni kwarenda gatuike nyina so kiurira tiriri expectation ciakwa he muiritu wina ironda nyingĩ ati nginya ndutu ciake ni twikire ironda tari araciara ri ciakwa ni realistic nigetha konaga atiriri haria nginyite ri na ni ngeretie biũ kuona ati ithueri ni twarugama wega ri ndugu ino itu gutikundu ingithie na hau ni andu maroraga na maitho makera na atiriri gutikutwerekeire tuhana ngari ri ndoro-ini ngari ino ri ni guthiri ferathirifa na ni ngari igithirifa ri no nyuaga maguta kugu ni kunogania turanogania and we are going nowhere. Correct. No turahuthira kiria kindu gitagwo emotional power ya gutinda tugithiriva handu hamwe tucirire kaundu kamwe riu ino ni mieri 3 turagacirira na gutire njira iho no ni ndireciria tiriri tundu mwire tu tuko tunake miaka igana ona ri na ndamuonirie mamiri kana mami ni amwiri ahota gutuika nyina wa ciana ciakwa mwire tu kumenyo ne maituguo ri tizaini yake hiko mwire tu kumenyo ne andu anyu othe nginya yu abotha na nginya ciocio guo ri tizaini yake hiko na arata mwire tu korwa ni onete ciogu atana ku atana ciogu ni amwendete ri tizaini yake hiko mwanake gutuika ati ni oikaine kwanyu ona niwe wa muguri itangire tizaini yake hiko tondu ni mendanaga na magateithania nginya mucie no ndugiuga atiri mwanake ndiramuhikia tondu hindi ya mami ari murwaru ni wamurehire bido ya thibitari mwanake ndiramuhikira ni tondu na ria gwitu niwe wagurire itangi kogu urahikia muthuri ugatwika ithe wa ciana cianyu kana urahikia dona tondu mundu ekora mwe tondu wa uteithio ahente kwanyu ri uguo ni kuga ni wendete wa mbere ni wendete umando wake ni wendete indo ciake imungi kaingira kihiko ri indo icio ciageri to ni ateithagia kwanyu naga guteithia we akinye handu are muginya ni guteithia we ri ni ukarugama ukambia kuga ihi mundu ni acenjetie muno tene ni ekaga maundu manene no riu ndareka no karigonera tiriri motivation yaku yake hiko gikiri kumo kiambiriria ri it was wrong tondu wahikiire mwanake uyu to ni arehire maituguo biro ya thibitari wahikiire mwanake uyu to ni arehire US Moral Sister fithi ya miaka na cukuru nikio ramuhikira to ni ateithitie kwanyu dona koguo nita andu anyu uracariria muteithia no karigo atiriri andu anyu matiri na responsibility hariwe na mutina uigirikio nomwe ni magukena ati Jomo ni atwika witu niwe wathomithie my sister niwe wagurire baba ngari kana niwe weki nyumba itu niwe wekire rugiriro wega agekera agituteithĩrĩria muno makiria koguo kiria tureka ri ni muthuri ugiturehagira CDF gathega ka CDF ri ni muthuri waku no kamenya your expectations na cia andu anyu ni different we urenda muthuri ungikwenda ende ciana cianyu ciaku muthondeke mucie no muthuri uyu ni oĩ ati aroka kwanyu ni undu wa indo koguo ni agukuhikia we ugutuika kindu itagwo na githungu a billboard wife ni kuri atimia maigitwo wega thiini wa micii no mutimia ucio tigotha kawonekaga na njari thiini ndari kindu to ndari aheo gitio ni muthuri wake ndakorwo ndari kuo ona ndonekaga ona ri no uyu ndanegena tondu oingirie guku ni undu wa indo koguo kiuria giki kia ati maundu maria ndirenda mundu anjikire ri athi realistic maundu maria ndirenda muthuri uyu atwike ri athi realistic mundu ukuagwo gwitu tariwe muhonokia wa thi ri ni akathikiriria kweri umenye ungihikia mwanake uganagwo kwanyu na akorwo ni na matai na murerere mwega wa kitagwo foundation ya character mwanake ucio aguga kwanyu we ogutwika ta praise singer kana andu metagwo na ruthiomi rungi bootlicker kana court poet
koguo riu weri we wira waku ri ugutuika ta wa kumugagiriria ni weka wega ni urarihire bithi urekira baba magego urekira ngui itu magego urekira kanyago itu mutingoe we ari ni mundu maria eka maundu manene kwanyu no we ni aguteire uratwenjera kioro hagakinya hando ati nama nduri hando ngimuthitanga tondu waki kwanyu ainagwo ta thaburi andu anyu othe ni moye ati uyu niwe Jesu wao ari wa mbere Jesu ucio ngi akoragwo matwinare Muyahudi koguo ri mundu uria moye ati ungimateithie methene-ini uyu waku koguo ona angigutesa atia akwagirie thayo wage gwa guthie manduri handu ngimuthitanga tondu kwanyu niwe uiguagwo ni mami wanyu akaiguo ni baba wanyu koguo kumo oha kiambiriria nigetha kumanagie na hau ri urie kiurie kiu kingi ati hindi ria ndiraigua ruo ri mundu uyu wakwa ri undu ucio ni umuhutagia ati maruo makwa ri maroragwo atia ni ndugu ino itu kungituika ati Jomo anyendaga gwake ore itari murwaru ri nigetha ngamuhurire nguo thie ngamurugire angiigwa ni ndirahaya nake akambia kuhaya na agatuika busy akauga kwina social distance ni mutu gukua ni covid na uti covid iri kuo no ri akaigwa nduri handu ri niguo guthii ukore nguo ciake ciothe gutiri kindu kiri kia hurwo uruge irio cia wiki ngima no hate nyumba uhande mahua no rimire kaiyaba no thambie bara nigetha nigetha ucoke uinuke ukona mundu uyu ri mundu uyu anyendagira uhinya wakwa koguo hari weri hana muruti wa wira koguo hau niho mundu okiraga akeyeheria akauga hihi I never signed for this tondu umenye mwanake uraguikarira uri girlfriend nama no agakuna guoko we mutimia ndagicenjia hihi athuri idia kurire athuri by the way ni wega twaria uma ithu athuri ri athuri maticenjagia undu ati munene thini wa kihiko in fact almost maticenjagia ona hanini biologically maticenjagia amona ni hindi methihaga mahikania kamuri gakagira hindo kamuri gakaragira ri niguo mutimia wake agia mwana ri arari wa kilo 72 ri igakira kinyikiro 120 kamuri ni kanena nene hili hanini riu ambiriria gutunguha kamwiri karia urakenagio niko riu nikambiriria kagaruka ako ni nyondo na mwagiria gucindana na kana riu ona riu urigeraga hau ndungicoka guthii ho ringi ukambia kunoga no mwanake uyu ri no rugamitio wega na ni wega kuria atiriri hindi wengi gakinya ri mutimio wakwa nyende no garugama onake tondu ni njui ni agacenjia mwiri no ni ndigacenjia na gikorwo mundu ne njira ati anyendeire njuiri ciakwa ri indigikagia kamurimo gatuma njuiri ciehere aikwa nyendeire karugamo gakwa ri ihindi gikongongerera kiroi ni akanyenda nigetha tumenye atiriri angikorwo wendo ni wa maundu maria mena njari ni ndiyeherie nigetha ngacemania na mundu ukenda mundu wakwa wa na thiini tondu mundu wa na thiini ndacenjagia no mundu wa nanja ni acenjagia mundu wa nanja ni akuraga mundu wa nanja ikonde ciake ni ciihaga uria Ayubu ugaga ikonde cia nanja ni ciihaga ciega ciari hori ni ciagaga hinya iria ingi ikehera mundu wari na guoko na guo wendaga ri kukagia na accident guoko gukehera ku agekero kwa plastic kana ringi uria guthiaga ri mundu aringi ono agwe ginya bafu na oje riu kiuria yakwa ni giki kana mundu ahinje ujiria riri mundu to ndamwirire ro ai na tunyama tuingaingiri riu ningi ni ahinja ri riu ningi niga mwitikira nigetha twa address mundu wa na thiini ri mundu wa na iguru akoragwo ari accidental tondu mwiri wa na iguru ri ona muni agithondekagwo ni uthondekagwo na njira ya gwikwo training na njira ya nutrition na njira ya gymming maundu macio mothe nigetha tumenye atiriri mundu uyu nie nake ngoro yakwa nake ri ni ikoragwo inyitanite ari kindu gitagwo connection ya na thiini very deep connection ni tukinyite hau murenda kuhikania no kindu gitagwo deep connection mutiri mwakinyaho ona hanini haya kiuria kiu kingiri ria ndina maruo maingi muno ri ni ndanonia
nĩ ndanonia mũthuri wakwa atĩ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ ndĩraigua nĩ hinyĩrĩkĩte mũno kana ta mũthuri kauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndĩyaragia rĩrĩa maũndũ mandindĩkĩte he mũthuri wakwa rĩrĩa ngũkaga he mũtumia wahũrĩra thimũ akĩhe karũgano ga ũtũũro wake na njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make maharaganĩre ma kĩmũciĩ rĩ mũthuri wake atuĩka kĩrĩa atoĩ nĩ agatuĩka rĩ mũtumia ũcio nĩ aregire kwĩyaria kana kuga ũrĩa maũndũ mathiĩ koguo agĩkira nake aciu maũndũ nĩ makwagĩra na akiuga nĩke ndĩhe hinya no na njĩra ya kwĩhe hinya rĩ akĩgĩa na depression agĩa na depression rĩ maũndũ make mothe makĩharagana hau nĩ ũtũragia atĩrĩrĩ kana no ũmũthĩ ũyũ mũrĩ ndũgũ rĩ can you be a bit vulnerable uge atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩraigua wĩra wakwa kũrĩa wĩra nĩ ũrathira na rĩu nĩ ndĩraigua nĩ hinyĩrĩrĩkire mũno mũndũ wa kwĩyaria mũndũ ũcio mwĩ nake rĩ no mũhe thiri cia ngoro yaku angĩkorwo wĩna kairĩtu nĩko wĩtaga girlfriend no maruo maku mothe rĩ ũtũragĩra mami wanyu ũguo ngoro yaku nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ my girlfriend ti mũgima enough kuigua maruo ma ngoro yakwa kĩora twarĩra mami wanyu ti mũgima enough kuona njaga ya ngoro yakwa maya mangĩ no to discuss no njaga ya ngoro yakwa rĩ nĩ ya mami kana one of my sister kana one of my brother nĩ kuonania mũngĩingĩra mũcoke mũhikanie rĩ nama mũthuri ũyũ waku no agathiĩ gũcaria andũ angĩ mahana mami wao magathikĩrĩria ruo rwake na nĩ kũrĩiguaga mwanake mũnini arahikanie mũthenya ũngĩ araciara ciana 2 kana 3 itairakinya nginya mĩaka 10 rĩ agathiĩ akoya mũtumia ũngĩ na ciana ingĩ ngũrũ akambia kũrera icio agatiga ciake iria ciarĩte agaciara ciana ciake 3 kana 2 agacoka agacitiga na mami wao agathiĩ akoya kamũndũ kangĩ gakũrũ akoya mũtumia wĩna ciana nginya irĩ high school kana irĩkĩtie akambĩria gũcirera na thakame yake rĩ nĩ ateire na gathĩna gaka ti hĩndĩ kambĩrĩria ona ti mũtumia ũyũ mũru ona ndangĩrwo atĩ nĩ mũtumia ũmũhĩtĩirie nĩ andũ aya erĩ rĩ nĩo mekire kĩndũ gĩtagwo the wrong graduation ndũgwĩta batiĩ kũ graduate rĩ makĩmĩforce graduate mamiforce rĩ mwanake ũyũ ũrĩa ekaga rĩ ũrĩa ateng'eragia maruo make kwĩ nyina rĩ no nginya acarie nyina ũngĩ ũguo agatiga mũhiki wake wĩna mĩaka 32 agathiĩ akoya mũhiki ũngĩ wĩna mĩaka 44 na ciana 3 cia ihĩ na kĩmwe nĩ kĩhikanĩtie icio ingĩ no gũkũra irakũra ikĩnungaga tĩri nĩ gũkũra itingĩmwĩta baba ona igĩrĩ itiramwenda tondũ nĩarigua agerire kĩ nĩ mũnini kũmakĩra no twana twake twa tũnini rĩ tũnyunguru rĩ tũrĩ o gwake nĩ ateire tũu tondũ wa kĩ tondũ ngoro yake nĩ iracaragia nyina tondũ nĩ kũrĩ handũ hakinyaga ngoro ya mũndũrũme ĩkaremwo nĩ kũgimara angĩkorwo nĩ atũnirio mũno agĩkũra rĩ ngoro ya mũndũrũme no ĩkinye handũ ĩtuĩke kĩtagwo stagnated level stagnated rĩ nĩ arũme arĩa ũiguaga atĩ nĩ mũndũ mũikangi matukũ no mĩtugo yake ta ya wĩthĩ tarĩ mũndũ ũrĩ wĩthĩ-inĩ mũndũ make mothe ta kũgeria arageria rĩngĩ no nĩ agĩire mũciĩ na akĩgĩa ciana no maũndũ make rĩ ũrĩkoraga nginya itindo ciake rĩ no cia andũ anja na nĩ andũ anja aya atimia aya aikangi matukũ mena mĩgambo mĩega ya ũtarani na tondũ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ angĩ na tondũ nĩ kũrĩ o angĩ atimia o acio akũrũ mĩkora rĩ hau no agatheka rĩhurĩrio tondũ agũtũkana na mũtumia mũkũrũ wa rika rĩa nyina na ndarĩ ehe gĩtĩo na gaka nako rĩ ona tiga gĩtĩo rĩ gatirĩ kagĩa hakiri ona mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo na mũndũ ũtarĩ na hakiri no maiganane rĩu gaka thĩna atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũrũme ena mĩaka 36 rĩu ena mũtumia ena mĩaka 58 nona andũ au ũmwe nĩ mũciĩ wa kũrũ rĩu rĩ uthi gũcerwo nĩ inoro ũcio waku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ harĩ niĩ rĩ gĩkeno thĩinĩ wa ndũgũ nĩ kĩ gĩkeno nĩ mbeca gĩkeno nĩ rĩrĩa tũrĩ hamwe gĩkeno gĩkoragwo kĩrĩ kĩ gĩkeno nĩ mbeca batha wanyita gĩkeno nĩ kĩ nĩwĩ nĩ kĩ tondũ ũngiuga gĩkeno nĩ mbeca rĩ no tũrania atĩrĩrĩ rĩrĩa ikaga tũgeka atĩa tondũ nĩ ciagaga ĩtiguo iria ikaga tũgeka atĩa
Utigani. Ici ngĩingĩha ningĩ mũno twage kuonana wega tondũ mbeca nĩ cingĩhaga ikahinga maitho andũ magakorwo me busy no muthi ũyũ by the way na tũgĩ last week rĩ twĩna athuri aingĩ mũno na atimia aingĩ mena mbeca nyingĩ but they are never happy ona irio marĩaga ta cia kabuku tondu nginya ngiria diet yao ni ya nutrition ni tondu nginya mwiri wao ni waherehire thina no mena mbeca cia kuria kiria giothe mangienda no matina gikeno the inner happiness and inner peace ndiriho kogu ni wega o andu mario o ndugu-ini ino na matanareke graduate moranie gikeno gitu iko kiriki mwiritu akauga gikeno giakwa ri ni ria ndirakuona maita maingi tukeraniria nake muthire akauga ati ni gikeno giakwa ri ni ria ndirakuona na riria urahurira nguo riria urahata guku riria uraruta mawira andu acio ri andu acio perspective yao ya uturo ri it is so different. Yes. Muthuri ri arona servant muiritu ri arona a lover. That disconnect ona magithi gwikiro hiki matu-ini wohithanio ni Jesu na baba mutheru akorwo ari ota boy uikijo no kagwa seriously ni tondu wa ki the disconnect is irreconcilable tondu gutiri hindi ungihikia slave na agatwika mutimia tondu muitimia arona mwendwa wa ngoro muthuri arona muhati wa nyumba muthambia wa ng'ombe mukami wa ng'ombe mwendia wa iria ona cieno ona ndakeri tondu no hino kono agicete na ku njai arona mundu wa kurutaga wira na nikiona riria ora ri ariuga rihi mundu uyu riu mucii kuria gwitu ona riu na nginya boga uti mundu racirimira koguo ni mundu wa wira waigire haha uguo ni kuga atia ni kuga ndathie gucaria mundu ungi ndekire uguo hindi mwe ngithie kwareria andu bururi witagwo wa Dubai hindi ndari itura riu ri hindi mwe ngithie itura rimwe o bururi ucio ngithi gitamania na anake aria agithiramu aria makoragwo na uhiki witagwo arranged marriages na ni arafu nio manjiraga atiriri what happens ni ati maita maria maingi tondu mwiritu ni wa kureherwo ri uyu aguikara mucii ni wa guciara no ni hari mwiritu wa gwikenia nake largely that is what happens thini wanya witagwo arranged marriages tondu njikire research yayo thini wa arafu na thini wa ahindi ni tondu ngoro ya mundu ndingituika conditioned ni aciari. Yes. Na kiria ni tuga ati iyo ni culture, there is culture na hari kindu gitagwo wendi wa ngoro. Wendi ngoro yaku ndingiendithio mundu ni mami wanyu ona angikorwo akwendete atia na umwendete atia kugu ni kurigiaga na kihiko kia mundu wa kuruta wira na guciara na mundu wa gwikenia nake na angikorwo mutimia waku tiwe waku wa gwikenia nake ri hau atiri uhiki gitagwo kiungano kia andu eri morite ni kiungano kia andu eri morite we okay tugucokereria batha na kai karwimbo arabangite uthoni wa kura uthoni aina mibango ya kura uthoni kanete niki na andu makiuga karwimbo ni agubatara kwario ni batha ndinamenya ni ndu waki ndu ukimenya maundu macio wana twacokereria thaa inyanya iri na ndagika 55 guku ni kwa Inooro FM wabateire maine oikuruka mekuruine ona kanotwikania weruni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inooro FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inooro shesheni hakuhi na no ndrona fatha tutanathie ka break tondu na rubodera guthaka haha na ndu marori namba yaku ya thimu na ndio heanaga maita maingi 0721 421 139 0721 421 139 Jumono wanyita waigua thea 0721 129 Edi kuraje mwana ndachinaga ndio wa mundu ahitithania 0721 421 139 wanyita 139 mwiso no nyandikirwo ukigura kawa karucio kimutwarira kiraniriria mwisho winukite ukimukora
Egweterera kinyare atendege thomo tuge atene kinyare omotuge okomotuga kinya igwe ne queenie kinyaga mosiega tene mokorona kahida omotuge okomotuga kinya igwe ne motumia. Koro arewe onani kegisongi negetwe kaga quiero kore modoge mogeni norio kire mogweka kore modoge ogeota kitera modo waku no muhure na wendo egweterera kinyare atendege thomo tuge tira Corona kahida motuga komotuga kinya igwene motumia siorona ahorere etagwo mundu gwitwo Lois Kim ratukinyeria wega tha kenda tobe tuthikiririe kindu gigwitwo mohoro na njira nguhi tugithomero ni Ng'ang'a wa Njoroge but before tufike kwa mtu wanaitwa Ng'ang'a onende kuria thirikari na bunge mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tauku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mogende mutare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Itha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotete kũramata na kũhanda mũthingi mwega wa ũtonga wa bũrũri. Oigĩte bũrũri nĩ ũthengete ũgwati-inĩ wa mathirĩ marĩa maigĩtwo wonjoria wa bũrũri hatĩka-inĩ akĩiyũkia thirikari mwaka-inĩ wa 2022. Hamwe na ũguo oigĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuona mbeca iria ikũhũthĩka kũriũkia tabarĩra cia waki wa barabara iria cirakwamĩte kuumana na wagi wa mbeca. Na mimi nilisema sitaweka nchi hii katika barabara ya madeni tena, kwa sababu madeni inaweza kuangamisha nchi yetu. Nikasema kwanza wacha nipange mambo ya uchumi.
Sasa mambo ya uchumi imekuwa dhabiti, na sasa tumeanza mpango wa barabara zetu. Tumetoa pesa milioni 700 wiki hii kulipa wale contractors wote walikuwa wamesimama kuendesha mambo yenu ya barabara. Akiaria kuria kaunti-inĩ ya Narok Ukabini oho nĩeranĩire kũgitĩra mũtitũ wa Mau ũrĩa oigĩte nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ kaunti-inĩ cia Rift Valley. Oigĩte nĩaninĩte nganja cia mukwa kĩa kĩũteti arĩa moigaga wona yũkia thirikari ndakagitĩra gĩthaka kĩu kĩa Mau. President arĩ mwena wa Narok icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ igĩrĩ kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Tulikubaliana mambo ya Mau, si ndio? Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana my friends? Wengine walinitia fitina hapa. Wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo watu wa Narok mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩorĩtie honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra andũ arĩa makuruhanĩte na njũragano ya mũmbunge wa Kasipul Ng'ondo Were nĩmaherithio kũringana na watho. Orĩtie maobitha DCI kwaga kundĩra maitho ũndũ oro wothe ũngĩmateithia gũkũrana ekinaĩ arĩa mahũrire rithathi na kũraga mũmbunge ũcio kiumia-inĩ gĩthiru. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte ta mbunge nĩmekũrutithania wĩra na rũhonge rwa borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa abunge. And we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved ending with the DPP to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. Mũndũrũme ũkũrũ wa mĩaka 77 nĩacokanĩtwo na andũ a bamĩrĩ yake thutha wa kũrekererio kuma njera-inĩ. Ezekiel Chelimo arekereirio kuma njera-inĩ ya Eldoret kũrĩa aratungataga kĩoho kĩa maica thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka mĩaka 4 mwaka-inĩ wa 2011. Na kĩaria thutha wa kũrekererio oigĩte araikarire njera kwa ihinda rĩa mĩaka 14 na kũrĩa aragũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho na gũte hinya wake wa kuona. Chelimo nĩ ũmwe wa ohwo 57 arĩa mararekereirwo ni President William Ruto kiumia-inĩ gĩthiru. Nitatoka na kweli siku ya leo Mungu amenionekania nimetoka. Naambia rais asante sana kwa kazi ile ambayo unafanya siku ya leo. Nashukuru. Na hiyo tu na Mungu ambariki wa ndugu zangu. Sina mengi. Ingawa asili wakati nilikuja Chere nilikuwa na macho yangu yote. Nilipotesha macho nikiwa welding. Hasa nikawa bahati mbaya nikapotesha macho. Ni furaha kubwa sana kwa hao, hata kama walinitendea mabaya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema tu asanteni kwa kuniwajilia siku ya leo. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Ukatumũrike
kende tia watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 na akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitane na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kurehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro. Timu ya Matu FC nĩ gatĩte tigiti wa ikereka rĩa semi-finals apatikane ligi ya wodi ya Kenyona akigumo kaunti-inĩ ya Murang'a muthenya wa Saturday thutha wao konyararithia Kamuka VFC na bao ithatũ atarĩ macokio kĩharo-inĩ gĩa Gacarage. Angĩ maigrĩte ikereka-inĩ rĩa semis nĩ Gacarage arĩa nao mahonokirie magũrũ-inĩ ma Green Eagles FC makimakĩria hinya na kũmanũra na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Kenyona FC nao marĩ mũciĩ makĩgũtha Shooting Stars na bao inya hatarĩ macokio gũkũ nao Gatubi kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty magĩikia nja Foro FC arĩ thutha wa ngucanio kũrekerera Kabati ndagĩka-inĩ cia referee wa gatagatĩ. Mbĩtĩka ici cia MCA Liz Bogwa iratanyo kũguna harĩ gũkorwo arĩ kĩguni harĩ ũkũria wa Taranda thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ rĩu ikereka rĩa semi-final kĩrarĩrĩrio kiumia gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano. Mwangi Kĩrĩgĩ kuma mwena wa Kĩgumo nĩwe ũmenyithĩtie icio. Na kwa mwena wa Mathioya oro kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a athaki na Nairabu marathingata atongoria mwena ũyũ gũkorwo makĩmathondekera iharo nĩguo mahote gũteithĩka na ũthaki wao. Matongoretio nĩ coach wa Kagumo-inĩ FC John Bagi marenda iharo ingĩ thengia wa kĩrĩa kĩa Rũriĩ gũkorwo gĩkĩgacĩrithio nĩguo gũtigĩrĩra ngucanio itiganĩte nĩ ciathiĩ na mbere rĩrĩa Rũriĩ kĩrahũthĩka. Ngucanio cia kĩũrata weekend through Mĩoro maringire Gacarage Juniors na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ nao aruna ao a seniors amakianũra kĩa mũturi na bao ithatũ gwa gĩbũgũ. Gĩtonga wa Gacarage-inĩ nĩwe ũmenyithĩtie riboti icio. Nake muthaki wa tene timu-inĩ ya Chelsea John Obi Mikel nore ũricere bũrũri-inĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkũria wa taranda cia ũthaki wa gabira ka magũrũ nĩ endithĩire timu cia Rising Stars na Nigeria wega mbere ya ngucanio yao ya mũthia gĩkundi B ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ. Kenya iratanya kuota Nigeria na rĩone mweke wa kũingĩra ikereka rĩa quarter finals arĩ ikĩro kĩa best loser. Listen, Nigeria, we have a lot of talent. Kenya, I'm sure, you guys have a lot of talent as well. It's going to be a great game. It's going to be a good game to watch. For us, for Nigerians, we always want to do well. We want to win the Nations Cup whenever we play. So I'm sure same, for Kenyans as well. So it will be a great game. May the best team win. Jumapili thiru Kenya yanũririo nĩ Tunisia na bao 3-1 arĩ thutha wa gũtorio nĩ Morocco hĩmbĩtano-inĩ yao ya mbere na bao 3-2. Nigeria mwena wao amandĩkithĩtie ũhotani ũmwe na makahũra draw ĩmwe. Na orere endia mathako bũrũri-inĩ marathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa president wa kĩama kĩa mũthako wa ikabu bũrũri-inĩ Paul Otula nĩ agũthe na igũtha oro rĩngĩ kũrũmĩrĩra kũhurũka kwa mwandĩki mũkaru kĩrabu-inĩ kĩa FC Leopards Gilbert Adugu norĩa nĩ rĩa mbere gũcagũrwo ta SG wa Igwe ahurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Gĩtengera kũrĩa koretwo akĩamũkĩra ũrigiti kũringana na riboti ya nyũmba yake. Nĩ acakaĩtwo nĩ ũtongoria wa mũbira bũrũri-inĩ FKF oro ũndũ ũmwe na kĩrabu gĩake makiuga ararĩ mũndũ ũrendete wĩra wake na kĩrabu kĩa FC Leopards na njĩra nene. Na muthianja wa bũrũri itumũrĩke mũhuhu wa thama ya thũgũrĩ ya athaki kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United rĩu nĩkĩrĩkĩtie kwaranĩria na Chelsea kana kũmera no nginyagia mahũthĩre kĩmatika kĩa euro mirioni 65 kũmũgũra Argentina wa mĩaka 20 wa gĩkĩro kĩa winger Alejandro Garnacho. Nacio irabu cia Everton na Wolves irarĩka gũkorwo ikĩmũmereria mata mũthaki wa gĩkĩro kĩa forward wa Arsenal Nicolas Pepe ũrĩa kĩmera-inĩ
kiriu mwaka uyu kimaraine kiario wa mwaka uyu ihinda riake rigukorwo gikinya muthia na gutungatana kirabu kia Villarreal nacio njorua cia rigi nene Ngeretha EPL kimera giki Liverpool maratanywo gukorwo makihuthira imaji kanene cia thedi kuona mari thoko makihangania na athaki matiganite ta left back, center back na mugwemi wao wa bao ni striker. Bamba mwana michezo ugu nigo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inooro FM. Onyende kuria thirikari na mbunge itu mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inooro FM ni turakurehera tabarira yo tauku matura-ini unyitaniri na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu the finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanire na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inooro kurehe utauku guku matura-ini ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inooro FM ino ni ceceni hakuhi nawe. Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira. Tungunganire ndarina tingano cia marimu ngwire wendo waku ikine jiguaga nie ujigaine mwendo we wakwa atari nganja ne tando iga ne madiga gutiga nyure kusionge tarura mesiya nie diganirwo niwe na maria mothe twaneka wa mami nie ndiganirwo nimo mwendo we wakwa atari nganja ndeta ndoiga nemaniga gutiga gutiga sarie wendo riko ciotari nakaya wega kiura twadereragio nyitete guoko mwendo we wakwa atari nganja ndeta ndoiga nemaniga gutiga wendo waku jangaga ngaremwo ni gutimbura kanua Ndiria kujuria nyuma kunga igweta wanjuria ndatigatea mwana we wakwa atari nganja neta ndoiga nemadiga gutiga Mane muruto maga mundu akamanga mange nitama agatiga irio nyumba na makoyana na wa mutere mwana we wakwa atari nganja neta ndoiga nemaniga gutiga utatiga ndagakora na kyotari gyakenda ringoro Ngedia ringi no menyage we wakwa kiambia na kirikiro
mandiga gutiga Nguliano magetura wone kimona ndwele mendanite Nani wenda kumayura na kewa uyundo na gatoro Mwandwa wakwa Atari nganja Neta ndoiga Nemandiga gutiga Nitware ithe na ria mwana na o mutheru utuike guo ndani Mwandwa wakwa Atari nganja Neta ndoiga Nemandiga gutiga Mundu wetwa Musaimu wa Njeri rwimbo ruthaka muno makirorete we wakwa na ragitukinyeria wega thaa 9 na ndagika 18 na guku ni kwa Inoro FM na tuguo wika ni mucio wotu ginotana ndanyota uguo mwathanire kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karwimbo kari kiwe yariria kengwire njuguna ni nyotete na handi ona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riku kamata 200 ml na mbao uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200 ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo good wow Ewa kaudu kaurega kega kuna kitu hapa imekataa kucheza but lakini usiwori siwezi wori mimi rimwe gwira waithondeketwo na moko ma andu na namo maramathukia haha na irehaga cege munege na tondu ndona vatha witu ari o haha one hu kamuirathiete na mbere ni nani kiria gwika ri yes ndo ngokora ngimitura Heni kana ciombe moko ada yedia baithe turagiana haha mai ma baraka na mai ma baraka karibu father asanti sana aha hari ciuri ithatu ngucokia haha tondu ciahutie ciuri iria ngwaretie horo wacio yes na kiuria kia mbere ni kia mwanake urauga ena miaka 33 33 years na ndari ahikania ni tondu ati ni aretigira hihi mbeca ni ikaga Lucio niguo witagwo guoya uria utari na miri uguo mwanake uyu niguo yenaguo ni ta mundu urauga atiri ni ta mundu uretigira kuruta nguo tondu ena guoya wa kuheha mwiri agithamba na nigetha mundu ethambire no nginya kirute nguo riu ngwenda gukumiriria we mwanake ndona ritwa riaku no ndikomba kuri thoma haha ni ndira gukumiriria atiriri dukane tigire kuhikania tondu mbia ni ikaga uti mundu ko na bia jiganu na gutiko na account tuikaga ati account no ikinya bia ciganu no uhikanie we mbere wambe ukorwo uri the right person in the right journey no tue itua ria kuhikania macio mangi Ngai ni akuhingurira njira niguo ucio ngi ni ati mutimia wakwa twahikania augire ni akwenda guthie cukuru na arikia cukuru augire ndakwenda uturo wa kihiko ringi na twena ciana igiri kiuria giki kira tucokeria kirahutia kiuria tukuragia kia mwisho ati hindi ria turi ndugu-ini ino ri ni maundu mariku nie ndingenda mahinge thiini wa uturo wakwa metagwo personal goals tondu ekorwo mundu waku niendaga gugathie cukuru ri no nginya kiuria kiu gicirwo o tene nigetha gikorwo cukuru ni kagiria kihiko igaturwo ri mutigane na kihiko mwambe muthie muthome mwarikia guthoma mugacoka muhikania akorwo no nginya inyuĩ mukarikiriria hamwe uguo ni kuonania atiriri muiritu uyu aingirire thiini wa kihiko
Tonio ni sponsor tondu mwanake ni wa muthomithia arikia university makomarikia mageshia na igiri na arikia ku graduate kiuga ndakwenda uturo wa kihiko koguo goals ya muiritu uyu ri ni hari handu cia kwamite hihi kuma kuria aciaragirwo riu mwanake uyu gukwira atiriri etha mundu wa kwariria muiritu ucio no we nyina wa ciana cianyu muone kana ni kuri undu kihiko kiu kingicokaniririo no thina uria ukaga ni atiriri ungikona muiritu kana mutimia atuite itua ni hinya muno kuona mutimia agicokana thutha andu aria matuaga na magacoka ni athuri tondu athuri mari ngoro huthu no maita maria maingire ndire no nyende kumenya hihi kuringana na muiritu ri tondu u ni cira wa mwanake na ni uhiki uri ngano igiri hari rugano rwa muthuri na rwa mutimia tota ukori ingi turatwira muiritu icira atiriri ati we ni githomo endaga agicoka akiura no tutiu nake mateta make he mwanake uyu ni mariku hihi to ko ni arathoma thomire arona riu ona to hino ko tigithomo no ko he andoro ni atiriri kihiko kingithii uguo githiite ri aitha ni tukuragana kana nie ngwire uko na depression whatever it is no agikorwo hihi arauma tondu ni athoma ri ni kuonania ati andu a methi-ini wa kihiko giekirwo kindu twitire the wrong graduation kiuria kiu kingiri muthuri wako kuma twahikania riu twina miaka 3 no hinda riu riothe aturaga ariaga kwa nyina gwitu tu okaga o gukoma maundu mothe ni mami wao utwikagira riu ni wega ndimutige twina ciana 3 ni nguga atiri muthuri uyu ndagatigwo giki ni kionje giake muiritu uyu ahikirie kionje na kionje gititeagwo ona muigundo ria tiga kionje iganjo na ni njiragirie tu ngamera atiri muiritu mwanake onera metagwo the mother's boy na muiritu wothe naria airitu ria mwi thiini wa ndugu muthikiririe angikorwo your boyfriend wekite mathabu maku mothe ni urona ni mother's boy ri iyo ti sign iyo ti reason ya kumutiga mundu ekaga atiriri aiko we muiritu mugiri utume ndugu na nyina wa mwanake ugu ndukambiri na mwanake utume ndugu na muire na nyina wa mwanake nigetha ria mukahikania agokata package othe ni nyona maingi fatha nyambe ngurenge hau mama's boy matiendaga atumia ario ao maita maingi mama's boy nikio riri nikio ndirauga atiriri wisdom muire umenya mati marahikania abe agie na ugi maretaga package ni agie na ugi mutimia wa muikie box nigetha riri na mutimia mugi ri ungimenya wahikio ni mother's boy ri ukamenyaga ndungithi muthitanga kwi nyina to cio cio ti kundu ngithie riu kirio gwika ni kuhiga we niwe ukuhiga mutimia umenya mutimia ni akoragwo thiini wa mauigwi na guturia nduguri atimia ni agima kuruga thuri tondu ndugu ciothe cia kiwendo kana ni boyfriend na whatever kana ni kiko kana ki ndugu ciothe cia kiwendo ri ituragio ni atimia tondu atimia no maheirwo ngoro cia wendo tondu athuri maheirwo meciria ma wendo wanyita ni undu wa gitumi kiu ri mutimia angimenya kiheo kiria na kio ri no kwirangira Ngai amuhe ugi ndakwira gutiri muthuri kana mutimia utangiiganira thiini wa kihiko o kiriko angikorwo andu ni mathikanagiriria na magathikiririo uria Ngai ameraga iguru ria kihiko kiao ni tondu ni hari mugambo wa Ngai andu mateanagiria ni undu wa maruo maria marathie na mbere no mbere ya turehete horo wa mugambo wa Ngai ri no nginya Ngai oyo akuhe ugi uri wiragwo wa muciarire nigetha ukahota kuhando kionje giki giaku na njira ya kwendithia kwi nyina umenye we ni mucii wendaga mwanake ndari na mahitia by the way tondu ku ariaga ri ti kwa mundu mukombite ni kwa nyina no mami wao aramurugira na mami wao uyu ri irio ire mutimia araruga na ciana ciake no nyi mutimia ugurite riu nona muiritu uyu hana riri ino tiraguji njega ya kuhuthira no ni kuga hana ngombo ya mutimia uria ino maundu mothe niwe ugika maundu mothe ugu mutimia niwe wendaga muriu agie na mutimia nigetha maciare nigetha ruri ruthie na mbere koguo ri
na tondu mutimio ndagutura ta thina iguru ri muiretu uyu angiuhiga ri no ateithie mutimio uyu kuona fata wa muthuri kuria kwa muthuri fata wa muthuri kuria kwa mutimia wake no ti undu wa nguhaniko utuko ati urike Niga process. Ni process. Ni muthaitha. Nie. Ndungithaitha nie. Tige muthaitha. Ndigaria kwa mukuru. Kare muthaje arutwa Jesu. Te ate juke ate ni mureka. Mwana igoro andu amitwe miumu. Atiri ine kichwa gumu. Ni waigua na fatha rauga. Ate mundu arehe mundu ta package. Ate okoro mundu ni mama's boy. Yani. Ate nyambe gutuma ndogo na mamu wao. Exactly. Ate negetha ritu kihikania ri. Magoka riu mari ni nie. Gutware kwa mami wa Edi mabe muge muhingurane ngoro. Nie. Ero ni digikihikio ni mama's boy. Ate gutiko utagikimenya. No menye. Ugikamenya gukorwo ikihiko-ini thiini no kamundu mahumana. Ni fatha kegwira fatha ni ndige graduate. Ndige graduate thia. Ati bare bai me paka package. Ati oga unyambie guthie ngago hau kwenyihia he mamu wao. Nie wa macaria. Nikio joy nikio trouga atiriri. Nikio trouga andu mari ndugu-ini ri. Mutigetikire ku graduate thia ndugu itari rakinya kugimara. Ndige graduate thia. Wona ati tondu guti kindu kiritu ta mwana ke muko wa nyina. Imagine. Umenye mundu guti kauna kamugiaria mutingikuria nake tondu guku gugakwo nyina uga mugeguria nyina uga mukaumagara nyina auga akira ko muhoya advice na kumuri mami hatu gwika atia jake ndorete nako mami muthi nyinuke naki kingiruga rugo ugikoma kwa mwa hindu ukigwa gwena ni muthi joy ndenda gu support Jomo kaifatha muthi gukinduga muthi ndo tagutika matawa-ini atiriri niwe gutiri mundu wendaga ni kuri arume niega maundu-ini mothe no ni hari kaundu kama hari ugima umwe magire tondu ngiona mundu murume uturaga hanyi na riko ri mundu ucio ena kindu gitagwo stunted mental growth ucio na tiwe ndo wanyi nenaguo tondu ucio ni urimu ndungihikia mutimia na ndukaria gwake uthiaga gukoma. It never works that way. Now we are in the same page. No. Okay, nikucoka nyume page-ini yaku no hanini acoke ume okay na gwakwa muthika ifadha ni tondu riri na ndirenda kwariria arume aria mena mitugo teyo ungimenya ndukaria gwaku ri okay ungimenya ndukaria gwaku Jomo ri ni example ni example no gukuri ungimenya ndukaria gwaku ugutro uru yakwa mami wanyu ri tiga kuhikia muiretu ucio tondu kumuturia na ruo rutagathira no menye Jomo na ndagite haindi wengi atimia eri mataria ndemwe mataria thakame imwe na rurira rumwe mutinde makendana itungibanga na ndiri ya kusapana guku gigaria breakfast tondu riu ucio ni urimu no kubatara riri ukubatara uhuru tworo Vietnam tondu riri mami ana kindugeire onake wakigire gwaku mundu wakwa kwa ne garia rucini inde sema mititiga nganya nganya nyonyinye to mugithia ona ina nikoda gutatiriri Jomo riu ndu andu aria mena hakirita ciaku etore ige ni wega riri aiko mami wanyu ikaraga mathio yari mutimia waku muhiki muthio kitegera kodi no hotu agwa kagitegera tia kuhikana maitu dawe kuhikana dawe gwakira eti uragwa mami nake akiro ni baba mami nake akiro ni aiko mami wanyu akiro ni baba guo na ni atege magira baba guo ri nawe ochoke uthie ugakomere ciro-ini ciake ri ondu batie kugia mutimia ono mwe ngire na mawigwi na ne kirumi riu mawigwi macio maku ri kire kubota gwika ni uthomithio nigetha urimu ucio waku ri umenye uria kuhanda mawigwi maku tondu ungigia na mawigwi ndugiuga atiri ni ndi na mawigwi no ndwiciragia mutimia waku wenda na mawigwi ni arenda gukuona mwarie mubange horo wa kurera ciana ndungitura kwa maituguo ti hindi ciothe nitari matatu iki do you know what it means Jomo niwe what it means mutimia kuruga irio ukaga kuria na ni amenya kuria waria it doesn't matter kana kwa mami wanyu umani ati ni warega irio no menye hari atimia ri irio ni part ya intimacy kai no wiki direte ku ndiona tu kurehe uiguthano muci ucio ro no gitigwo ko na wiguthano ndungitwaro ko ni kwa hutu na tusi tugathina njuguma ni muke mabe kore mutumia ikirura murati na hana koguo ri ni wega kumenya atiriri na thuri haha ni mariga na thuri aria ogiri na ni thikiriria thuri aria oge magitarana ri
athuri aria oge maugaga ungithiurie na kuria nja ndukanainuke muciĩ wage kuria ona korwo uguthie kuyuririria irio mutimia waku arugite mana mandungicirega angikorwo mutimia ucio ri thiini wa ngoro yaku na ona ko ni ukuria kwa mami wanyu ri ndugithiurie tunini ugithie ukari icio ingi kwa mutimia waku wake mugurire wake na ndukare irio ciake mauga ni ritu awira marugite riu ri nituge atiriri nituge na itu awe ndo nyumo kibangire raigwa mwiritu aira arugite ku kimutumia aruge no koka kuria rucini Jomo na point Joy ona kuria kurarugo na iretu awira ri andu ano mabangire marieri mutimia ndokiraga akabanga maundu ari o wiki otiga korirwo ahikirio ni athuri aria metagwo NGO nothing going on ni athuri aria matoi kwao hari nyamu itagwo riri na kira ruthimi rwa kihiko itagwo Jerusalem Jericho paradigm andu maikaraga mang'ethanire mahuranĩtie mugongo aiko kihiko ni kia muthemba ucio ri mutimia nweke maria akwenda gwika muthuri ke maria akwenda gwika no ndagika ya mwisho ndoria maheraga ni ciana no na kuri oguo ri na rimwe mutimia nweke maundu nigetha oneka muthuri ni aguka twaranirie no yakona ke mashi akiri ciothe ni ciakuirwo ni nyina ri now we have a problem na nikyo ngunda kwereri amami witu ni amami aria ona oru makiria na ni wega atimia amami mathikiririe ri amami aria oru makiria ri ni aria mamenyete Ngai na athia kanitha makuaga ndarama mainaga marugarugeie iguru ya Bible atimia kanitha aria mena itambaya metagwo ma elders majority of them atimia cio mohetu ginyita bacia kanitha ri aigiao nio maharaga timi cia ciana ciao na njira iri kubara tondu kanitha-ini mathite makehitha no gwake mucii ri ni mutimia wetagwo Ngaharo atua kwaria kuria kwarira gura wa ithanwa toka wegega no anyita mutimia uyu ri kanitha-ini ri niwe maundu mothe niwe ngatha ya maithe makuru no anyita no gwake mucii ri airitu aria mahikite gwake amanyaririte akamaharagania magathira ni kuri atimia umuthi ni elders ya kanitha no micii ya ciana ciao yothe ni ya haraganire na nio mamaharaganirie tire mundu ina gwake na majority out of 100 atimia aria mathukagia micii ya ciana ciao 80% ni athia kanitha arumiriria ciama cia kanitha mohetwo itambaya hakuhe mekiro mivuto ya kanitha atumia CW haro gogo kunyitana no anyita na ni wega riri amami witu mamenye tondu statistically ri ni hinya muno muthuri guthukia micii ya ciana ciake it is 1 out of 10 no atimia 9 out of 10 it is so easy guthukia micii ya ciana ciao ni tondu waki emotionally ri grip itago na iko grip itago na iko yo gathika ya mutimia hari ciana ciake ri ngoro yake ri it is so tight kuruga ya muthuri wake koguo ni kaundu biological na ni kaundu hario matino ta marahitia no kuri mamenyaga ni marathie muno no akauga ni ciana ciakwa koguo mutimia ucio agikerwo aregerure grip yo yake ri micii ya ciana ciake ni haraganire ugu nikyo rona micii mingi athuri ni mahikanirie anake rikaniria jogo mahikanitie no atimia ao matithiaga kanitha cia nyina tondu ndangihota gustadi guthie kanitha iria ni nyina mutongoria wa atimia ari angi no gwake niwe uraharagania mucii ugu mutimia wa Jomoko natriri athiaga Shakahora nake Jomo ti wa Idi kanitha igire tofauti tondu kwa Idi ri kana kwa BC gako ACK ri ni kwa nyina wa Jomoko ari kwa ari mutongoria no niwe umwe wa aria aharaganirie mucii wa brother ya Jomo ugithira akiharagania ucio ngi ugithira ru ari kwa Jomo riu actually mathia nginya kwi airetu ao kuria mahikite ru muhiki wa konat riri aiko mutimio niwe mami witu ri neno niyo kanitha yao ri na niguo atugeirio kanitha yao nginya ni ahunjia ao ri ku ndiguthie iyo ni kanitha itari gitio kia mucii riu undu ucio ni urehaga thina na aciari rimwe ni mariganagwa girwa atiriri mwana ni akinyiria kiigana muthenya wa iyo ri ni iyo ri ni ndandikite karua thiini wa Facebook githomo kiria tu kia ureri aciari mangithoma kuma uturo wa nyoka nyoka ni uwi kindu gitagwo kuriris ni aciara mwana ni uwi kumuriris athie ageteithie ni kuri aciari mami witu marugitwo ni nyoka
matoi kuririzi mwana athia kahazo akore ugu mwana uyu mwana keo ni warika ria Jomo na gutura njegeke-ini ya nyina maundu mothe ni nyina urigwa ati nyina arauma mahoya agathia tengenete muci akarugire mwana wina miaka 45 ruginya ne umire ginya rwara matende ni uria kurire na mwana uyu ri mutimi undendaga mwana keo wake athinike na hikania ri nowe umuigetagira atimia so we have that big problem na nikio ngedikadiraga mami rotiri rekei tuthome kaundu kana kuma kwenyoka ni akinyaga handu muciari akarekereria ciana ciake na kauga atiriri nie ni ndeka uria ndahota kuko ngiri ndamatigira ngai wao na muingi wa bururi I have done my part tondu ungiaga gukinya handu urekererie ciana ciaku ri ciana icio ni ugacithukia no cithukirie rucio rwao tondu ona muku naugire atiriri kwenda muno ri gukuraga rurira itondu ni wenda mwana kiumu ti uru muciari kwenda mwana wake it is so good no ndungienda mwana waku umwende nginya umuthukirie kihiko giake umwende nginya umuthukirie rucio rwake ucio ti wendo ucio ni ukombo ukombo wi nori muthini waguo koguo ri ni ndikwira muiritu ya ate mwanake uyu ngumwira atiriri ikara thini wa kihiko kiu geri uria mundu cia kwariri na tondu ndarakuhura ndaragiria uria kiri urari ari tuma ndugu uguo Joy atrenda kuigua tuma ndugu na nyina muone kama maundu makwagira haya hi Joy ebu niulizie father aje I was with a girlfriend but huyo dem alioleka and I was truly in love with her lakini nimekuja kuoa mara mbili hao mademu wakiendanga but the big problem ni ati hata nikioa bado nasikianga nampenda yule msichana wa kitambo na bado huwa tuna meet na huyo dem usije gathina ke hau sasa swali ni je nini kinaendeleanga ndemo haile kiu na hata nikienda hivyo bado nipatane na mrembo mwingine bado nasikianga huyu kitu kuhusu yule dem wa kitambo riu ri wa mbere ni ngwitikira ati to that young man chances are mwitu cio wa mbere ri ni amuhaire kindu gitagwo genuine love genuine love never dies no riu haha gathina keriri mwanake uyu niwe wendete muiritu uria no ndanatwira kana muiritu ni amwendete muiritu ni ahikire no anyita na hari angi eri mokite magithiaga kugu mwanake uhe kaundu atareyuria angikorwo wi mutige ne iritu atatu ri the common denominator niwe kugu ni kunania in this matrix mathabu-ini maya ri mwanake na wonje na ni aire muiritu ni aroraga na tugitogwo last week muiritu ni aroraga handu akona haha hatina future without drama akeyeheria na agathie akambirie turo kundu kungi no coro gathie na mbere mwanake u ni akubatara gwikwo counseling nigetha atige kuyohereria hari muiritu uria wa mbere auge ninjo ni ona tario wendendete ndungitura ucuhiriire mutimia muiritu wahikire ucio ru ni mukawene ubati wiuria tiriri ucio wa mbere agutiga akwirire atia wa kere agutiga akwirire atia iwa gatatu nigetha gathina karia wina ko wambe uka fix mbere ya kuigiria muiritu ngithini wa mix iyo to onu kuna ni mwanake wi thini wa ndoro no ndarenda kuma ndoro-ini arenda utura eyohereirie mutimio ria wa mbere nigetha ugene wa muthukirio turo which is not true ku mwanake wi na kawoja kubatara kwa address na ngika address ri rukumanagia na hau ri no ahote gwithondeka uturo wake wa rucio na o hauri niho tukiure kege turagine ni atiriri tonturenda kiria ndugu no itu itwike kihiko ri ni maundu mariku ginyagia hau itare ndirahungura na hahe ciurigire nyendaga andake na itu moranie kiuria kia mbere ni undu uriku no riku ungenagia muno wa mwanake uyu ni undu uriku no riku ungenagia muno wa muiritu uyu ni undu uriku no uriku utangenagia wa mwanake uyu na hihi ni ndimwirire kana ndire ndamwira ni undu uriku utangenagia wa muiritu uyu na hihi ni ndimwirite na ndire ndamu kana ndire ndamwira ni tondu waki maundu maria wonaga he mwanake ucio mwindugu nake na matigukenagia na nduri wa maria
maundu macio ungiaga kwimenyerera na muthi graduation ya ndugu ina magecari nama otoria Ngai aturaga muoyo kiu kihiko gitigatura ni tondu waki ni ndaingirire thiini wa kihiko ni ndonaga Jomo ni ari tumarakara na arakara ni aminjaga idogu na kahura indo hati kaguithia TV ni ndonaga Jomo rimwe ni arakaraga akora mucie kauga ati athie guikiria wiki ithatu ari boyfriend ndungiikia mundu tocio you can't kunta kuikia bomu umikire kiondo uthiage nayo igatumuke kurage either mu address issue no otene muge riuri my dear jikete mathabu gona nini ngwendete muno wi muruti wira ninyonaga ni unyendete ni uri kioneki kege kia ruciu but there are two weaknesses I cannot stand ni dingi stand mundu rakaraga kahana mwaki wa beturu ati wona warakara gutinge ikarika nginya ngurangaraga kwa neighbor wakeri ati warakara marakara maku umahorageria na kura mucie ugathi ugaikara na kuja wiki ithatu na tutemenya kuri ori umwire niri aiko kaundu akatutigwa ka address na njira ya counseling ri ni ndigukwenda uturo-ini wakwa ndahota kuingira nawe thiini wa kihiko ukaya ukanjuraga na tondu ugatuika ni uri anga ici ri ni ngorira ta nyoni hindi ya heho kogu ni ndikwenda kihiko giki either witike thitu gwa ki address akoti uguo hatire kihiko good aterere muthini kurathi gukanyitana thaa kena ndeka 43 na ndramya bwina ciure nyingi muno makirimu murato mathimo-ini yakwa imemoga korwo mukiuria kugerera gwa 22999 na mundu gwetwo father kama tucokete ukona kindu ndagika 5 kana 6 tutunengere 0721 421 139 jomoto ugatia 0721 ino nyandikirwo 421 139 muhoere Jomo ndaranyita na beno mundu tani utaranyita ri na ihenya ri ni acokererwo ri 0721 421 139 ndio wa mundu agikorwo wina kiurio giothe nigetha korwo akiuria father direct na 0721 421 139 na igirije mutwe thaa kenda na dakika 44 wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhe nawe ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM gunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njetagwo Sam Njuguna. Akenya riu mari na mweke wa kuheana mawoni megie mahuthiro ma thirikari ma mwaka ukite wa kigina wa 2025 2026 na maria ni ma muigana wa trilioni 4.2 kuhitukira ndumiriri iria cabithitio ni karani wa bunge Samuel Njoroge. Akenya hamwe na nyiti itemi angi mabatie kuneana mawoni mao maria mandike ona kana mekinyie cikaro-ini cia guthikiriria mawoni matura-ini na niguo makorwo makiheana mawoni mao megie bajeti ino ya mwaka ukite wa kigina na iria yatemanirio bunge-ini tariki 30 mweri muthiru ikurongoreria kwarahura wonjoria na utonga wa bururi kunyihia thogora wa uturo oro hamwe na kwagirithia motungata kuri muingi na kunyihia mathiri. Mihango ya guthikiriria mawoni ma muingi ikambiriria tariki 15 nginyagia tariki 17 mweri uyu na igatabanirio thiini wa kaunti 11. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya utambia wa hinya wa thitima bururi-ini ya Kenya Power iri na itanya ria kugathika iceceni 45 cia gwikira mwaki ngari cia kuhuthira hinya wa thitima thiini wa kaunti 6 gugikinyiria mwaka ukite. Iceceni ici ikugathikwo kaunti cia Nairobi, Nyeri, Githumo, Uasin Gishu, Naikuru, Mombasa oro undu umwe na Taita Taveta. Akiaria hindi ya kigomano gia gatatu kia e-mobility, murugamiri wa Kenya Power Joseph Sirol ateterithitie wiheani wa kambuni ino kunyita itemi hari kwandandura tabarira cia kiriu na iria ikuhura njeki ngari ici cia kuhuthira hinya wa thitima. As we stand in 2025, Kenya Power is no longer piloting e-mobility. We are operationalizing. Our efforts over the past year are focused on 3 key pillars: infrastructure, fleet
electrification, and capacity building. We are investing in local manufacturing to make e-mobility affordable and accessible. Siror agĩtarĩria kũhĩmbĩria ngari ici no gũgũteithĩrĩrio na kũnyihia rĩera rĩa carbon. This initiative aligns with the government's industrialization agenda and our commitment to building a self-reliant e-mobility ecosystem. As we chart this path, we are drawing inspiration from global leaders in the e-mobility sector while tailoring solutions to Kenya's unique context. Ngorono ya Wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria. Uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Woza ndauo nacheki umetoka kuchapa biz kichinjio. Ero, woza ndio nini? Mimi nimetoka uza ng'ombe. Acha nikuchanue. Si poa kutembea na mkwanja hivi mzee. Sasa mkwanja ndio nini wewe? Sikiza. Si poa kutembea na pesa hivi huku Kanairo. Unang'am? Sasa wewe unaongea nini? Mimi sikuelewi. Cheki. Kopi imemuok ndonyo Dagoreti. Sasa kumuok ndio nini? Yaani imekam. Cheki. Pale Dagoreti Road kuna building inajiita Grarig Holdings. Enda usunde baroda hapo mzee. Sasa nimekuelewa kijana. Co-op Bank na mwoka hapa Dagoreti ndonyo, ndio? Na mimi naweka mkwanja ndani yake. Nimekuelewa. Co-op Bank sasa ina tawi jipya Dagoreti ndonyo. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Itonda nyoto guo mwathanire kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karuibo kariki we yariria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riku kamata 200 ml na mbao uguo ni kuga atiriri sodelia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200 ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamĩaga ndukireke nyingĩre haha nduka-ini ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Onyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nema nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni yakuwe na tabarĩra tiĩgi kũihũria na mũndũ ũgwĩtwo Father twendete mũno makĩria Father CK. Father wĩna ndagĩka 2 kana 3 warĩkĩrĩria ũtũhe namba yaku ya thimũ. Thank you. Tukorwo tukĩrĩkĩria gũcokia kĩũria gĩkĩ nĩgetha njokerie hamwe na ingĩ nyingĩ cihana ta kĩo. Aranjĩra atĩ Father ndacomanire na mũirĩtu na mĩaka 21 tukĩgĩa ciana 2 ngĩcoka drop out of college. I got into drugs, later I got saved, and after coming back from the streets my family said those kids are not mine and she is a prostitute. What do? I think I'm losing my mind. Kindly help. Mwanake
tiga guthikiriria andu ari angi nyita mutimia waku norere ciana tondu ariri ni ndirenda kumenya andu marauga ate iguru riake we urauga atia tondu hari na andu aria muciranirwo nao ri they have no obligation of loving your wife ni wega andu mamenye uguo tonginya they have no zero obligation tonginya mamwende no menye ni kuri angi mangiuga atiriri tondu matira mwenda hi mauge ni mumaraya na tondu mwanake ndanauga ciana citi ciake ri ni andu maugite ri tondu na nyuia bangithie matigiciaraga tondu auga adrop thini wa college ri ndanauga ndahotire guciara koguo chances are ni hi tondu Ngai ni amurestoite ri riu matikwenda muiritu uyu anyitana mwana wao tondu riu ni athakarite na Ngai akamuthakaria makiria ni ndingioria mwanake atiriri thikiriria uge wa ngoro yaku we urauga atia nyita mutimia waku rerai ciana oguo tu no nimenye ati to nginya andu anyu mende mutimia waku na to nginya andu anyu marie maundu mega ma mutimia waku na tondu tio mamuhikite wa muhikirie ri stop losing it oya mutimia waku na ciana ciaku na urere wina namba yakwa ya thimu after this no ujaririe good father ni twake na muno makini ndo wa gutucerera we are very happy na turonekana itho mathoma each and every day ni turathoma kaundu keru yes na gutire hindi githomo giki gathira acha Tuesday no githomo turamya ni gatuhariria kaundu kegari tuninarikia ciuri cio muthi tukaria aria methinda ciuri cio muthi twacitako tungecokerie mwanake uyu tukariria aria methinda wa kihiko aria ngoro ciao cinamite na ni iraura thakame bas mabati gwika atia tondu ti ngoro ciothe iraura thakame ibatie kuma thiini wa kihiko acha au ni ndirabatara au ni turahutio twe nawe ndiku kihiko gitu gitakirikia gitu ni kihutia kaba twarie ma batagaithia andu ari tigano muthikiriria wa Inoro FM aria hothe ori andu itu akuma kuria Nyange Thung'ari gwitu Ngai amurathime father in charge wako etagwo Father Peter my three sisters nyina wa Mso na nyina Shiro na Kaibo nyina Deno na andu othe aratakwa haria hothe muri Ngai amurathime na muonekanire my brothers and my other friends fururi wothe wa Kenya hothe muri aratakwa marathikire kuma thiini wa Greece fururi wa Greece ndi father asime hau na kundi kiumathikagiria Inoro ni makundumite ndehe ngeithi koguo andu a Greece ndakinyia ngeithi na nitukona na mbere ya mwaka uthirite na maragia githungu Greece maragia ki Greece githungu aya uga nitwamukira ngeithi na githungu una na uga na githungu kana ki Greek we are very humbled to receive those greetings from Greek from who from the Greek people fathers from Greek they are friends tiago todo ila sokarigi okay all the padres from Greek we are humbled to receive those greetings and we shalom agimuna father tigano ndanyitagira guku jovunia kumatra heyo tumaito hehu nigetha ngoro yake coke mwena omwe thengiu muno jomokeya thengiu Joy na ngeja kurathime no geithie yo kanisa asante ni ukaithia mai athikiriria tunane Tuesday Gaienda thank you so much asante sana ani turani muthenya wa rucio same time same place jitagwo Jomwanya thira na ni jitagwo Joy wa Macharia na mundu gwitwa muikari wothe wa Mwea county gutire county teyo muikari wa Mwea ukiririkana mundu gwitwa Ng'ang'a wa Njoroge muthenya wa Friday ni magakorwo magicera kure mwena wa kundu gugwitwo Nice Digital ni undu wa gukorwo marina tabarira ya utauku tucemanie muthenya wa rucio kuria thirikari na bunge mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini unyitaniri na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea county ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemi-ini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025
2026. Na akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitane na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya Kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Ukatumũrike ndereti ya watho wa Kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa Kĩgĩna wa 2025-2026. Na akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitane na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro, Inooro, Mogene Mutare. Inooro hwaĩ-inĩ. President William Ruto kuga thirikari yake nĩ hotete kũrũgamia wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Maobitha a ũgima wa mwĩrĩ a UHT nĩ megũthamĩrio kũrĩ thirikari cia matũũra kumagia tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ, na mũndũrũme wa mĩaka 77 kũrekererio kuma njera-inĩ ya Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Sisi kama community hatutaki kusikia hiyo pesa ati inarudi kaunti. Wacha kaunti ibaki tu na kasi yao kwa sababu haijagusa mwananchi ile ya kawaida. Lakini ukitembea, kusema kweli, ukitembea kwa kaunti zote kasi ya NGCDF inaonekana. The ministry has formulated the water sector regulations to breathe life to the Water Act of 2016.
Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ FM na meirie thaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotete kũramata na kũhanda mũthingi mwega wa ũtonga wa bũrũri. Oigĩte bũrũri nĩ ũthengete ũgwati-inĩ wa mathirĩ marĩa maigĩte wonjoria wa bũrũri hatĩka-inĩ akĩiyũkia thirikari mwaka-inĩ wa 2022. Hamwe na ũguo oigĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuona mbeca iria cikũhũthĩka kũriũkia tabarĩra cia waki wa barabara iria ciakwamĩte kuumana na wagi wa mbeca. Mimi nilisema sitaweka nchi hii katika barabara ya madeni tena, kwa sababu madeni inaweza kuangamisha nchi yetu. Nikasema kwanza wacha nipange mambo ya uchumi. Sasa mambo ya uchumi imekuwa dhabiti, na sasa tumeanza mpango wa barabara zetu. Tumetoa pesa milioni 700 wiki hii kulipa wale contractors wote walikuwa wamesimama kuendesha mambo yenu ya barabara. Akiaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Kabine, oho ningĩ nĩeranĩire kũgitĩra gĩthaka kĩa Mau kĩrĩa oigĩte nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ kaunti-inĩ cia Rift Valley. Oigĩte nĩ aninĩte nganja cia mũku wake ya kĩũteti arĩa moigaga wona ĩyũkia thirikari ndakagitĩra gĩthaka kĩu kĩa Mau. President arĩ mwena ũcio wa Narok kũrĩa athiĩte icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ 2 na kũrĩa athiĩte na mbere kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Tulikubaliana mambo ya Mau, si ndio? Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana my friends? Wengine walinitia fitina hapa. Wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo watu wa Narok mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito. Maobitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo magĩtungata rungu rwa mũbango wa UHC rĩu nĩ megũthamĩrio thirikari-inĩ cia matũũra kumagia tarĩki 1 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga oigĩte thirikari nene nĩ kũneana bajeti ya marĩhi mao ma mĩcara kũrĩ thirikari cia matũũra. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro oigĩte thirikari cia kaunti nĩcio igũtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa kwandĩka maabitha acio aruti wĩra a gũtũũra na maabitha acio a UHC arĩa makoretwo mũgomo-inĩ rĩu nĩ morĩtio macoke wĩra-inĩ mbere ya tarĩki 7 mweri-inĩ tũrĩ wa gatano. Maabitha a UHC makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmandĩka wĩra na oho ningĩ kwaga kwerũhia kandarathi ciao cia wĩra. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩ orĩtie honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra andũ arĩa makuruhanĩte na njũragano ya mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were nĩ maherithio kũringana na watho. Orĩtie maobitha DCI kwaga kundĩra maitho ũndũ oro wothe ũngĩmateithia gũkũrana ekinaĩ arĩa mahũrire rithathi na kũraga mũmbunge ũcio kiumia gĩthiru. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte ta bunge nĩ mekũrutithania wĩra na rũhonge rwa borithi nĩguo kũgacĩrithia ugitiri wa bunge. And we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved ending with the DPP to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. Wetangula ekwaragia thutha wa gũtongoria gĩkundi kĩa bunge ũndũ ũmwe na masenators kuona mwĩrĩ wa mũmbunge ũcio kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ Nairobi.
Mutongoria wa aria aingi kuria bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa ni ateteire ndereti cia watho wa kigina iria thirikari ya gatano ikoretwo ikihitukia. Icũng'wa oigite magoti maria makoretwo makiunganio kuhitukira watho wa kigina nimo marahurite na kuhanda wonjoria wa bururi weru. Nake mũmbunge mutumia kuria kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina ni anyitite mbaru mwerekera wa kunyihia gwa kigina kia GAF na makiria ma ciringi milioni 500. Oigite ikinya riu na rikunyihia garama ya mahuthiro ma thirikari na kwerekeria kigina kiu hari tabarĩra ingĩ cia uthii wa na mbere. Atongoria acio maruta ndumiriri ino mari kuria mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a kuria kuma na igongona ria kuhura njeki ikundi cia atumia undu umwe na mbeũ njithi. Tuthi mwena ucio na njira ya imwe kwa imwe tunyitanire na Joseph Wachira tumenyithie mangi maingi maria meyumiria hindi ya igongona riu. Wachira: Gatho gakomukira na njira njega muno makirie kuma mwena wa Rwegetha guku ni Gatanga, na guku nikuo igongona ria GAF kana ria mũmbunge mutumia guku Murang'a niwe Betty Maina riragithi na mbere ria kuhe ikundi tiganite ceki cia gwikuria na ningi oho guteithiriria akuru na mirengiti gatagati ka indo ingi. Na ona gutuika kwa ihinda riri ni arikitie gukura kuma guku mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya bururi Kimani Icũng'wa. Mũmbunge mutumia kuria kaunti-ini ya Kiambu Anne wa Mũratha o hamwe na mũmbunge Mwamure Sabina Chege ni amwe ya aria mekuhumbite riri igongona riri. Ona gutuika ni makorwo makiumbuka makiuga mathii imwe kumwe nginya mwena wa Marumanet kuria kaunti-ini ya Laikipia. Mutongoria uyu waingi ni akorwo agitetera ndereti ya watho to iri iroka tu ya mwaka uyu wa 2025 indi nginya iria yagiire na mbukirira nene na igicungiriria nginya mirurungano ya Gen Z ya mwaka muhituku wa 2024 ni akorwo akimitetera ndagika nini hituku na njira nene. Bill ya finance bill ya 2024 iria president yagire gusaina Dithemba mweri 4 na mweri 5, maundu maria mothe mari finance bill-ini twacokire tukimahitukia gutari na incident. Heburi igikiretwo igoti, hebuku igikiretwo igoti, tondu maundu maria twageragia kwerethera andu ni wega guthathaura uguo turerwo ni uhoro uriku wi wa ma na ni uriku wa waruhi. Na wabunge ya Anne wa Mũratha wa Kiambu hamwe na Sabina Chege makorwo magitetera thirikari na makiria muno mitaratara-ini iria koretwo nayo ta wa urigiti wa SHA magithi na mbere na kuha gitaru giki kuthi na mbere na guikara thirikari-ini. Nake mũmbunge Betty mwena-ini wake uriri kurathi na mbere na kuunganio mawoni megie kigina kia GAF kia NGCDF na kiria kirendekithio kia maseneta akiguika gucakaya ona kunyihanyihio gwa kigina kiu mwaka uyu. Agiririo kuingiria milioni 35 cia kaunti yothe ta makathengerio 11 na atumia no ni metereire na mirono ria meumirite na njira nene. Agiririo kuingiria milioni 35 cia kaunti yothe ta makathengerio 11 na atumia no ni metereire na mirono ria meumirite na njira nene. Kahinda gaka tiga kurania kinguru mwane nao agena kang'ethe agenao tutikiuga agatwa kinya kuria andu ni mageithanirie ngeithini ciao mundu amenye uria guikara uria kuhia. Na ni uhoro tugugikorwo tukirehe na njira nyandanduku thiini wa mohoro maria mekurumirira indi imwe kwa imwe kuma Rwegetha Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Ni ngatho cia mwanya Wachira naguo muingi wa kuria Kajiado ya irathiro ni ureganite na riendekithia ria kuninwo gwa kigina kia ukaria wa matura NGCDF. Moigite kwa ihinda ria miaka miingi gikoretwo kiri na uguni munene makienda gikindirwo gatiba-ini ya bururi maraneirie na mwandiki witu wa Cuka wa Kiari. Riri ndereti igie kigina kia NGCDF gukorwo gigikirwo thiini wa gatiba kana gukorwo kiri rungu rwa thirikari cia kaunti. Riu muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya irathiro ugite ni nginyagia kigina giki kingithie na mbere na gukorwo kiri rungu rwa bunge na oho gukorwo gikigitirwo kugerera gwikirwo rungu rwa gatiba. Na sauti yetu ni kwamba NGCDF imekuwa ya baraka na ya manufaa. Kwa hivyo peleka maoni yetu ya kwamba
tunasema NGCDF iendelee. Hata kile ambacho serikali yetu kuu inafaa kufanya ni kuongeza mgao huo kwa idadi ya pesa ambayo imefanya. Hatutakubali hata migao ya fedha za NGCDF iweze kuelekezwa mahali pengine. Mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro Kakuta Maimai nĩ ateteire kĩgĩna gĩkĩ na kuuga gĩkoretwo kĩrĩ kĩa bata matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũhũra njeki mathomo-inĩ kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku. Kumekuwa na siasa hapa, mara watu wanajaribu kutoa kwa NGCF isikuwe hapo, lakini imefika wakati sasa ambaye inastahili NGCDF iwekwe kwa constitution, na kazi ya NGCDF inaonekana kila mahali hapo. Ona gũkĩrĩ oro ũguo athiĩte na mbere na kuuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkorwo kĩrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, kuona thengia ya kĩgĩna kĩingĩ gũkorwo gĩgĩtũmwo kũrĩ thirikari cia matũũra gũkoretwo kũrĩ na ũkunderu wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Lakini ukitembea, kusema kweli, ukitembea kwa kaunti zote, kazi ya NGCDF inaonekana kwa constituency. Wanaweza kuwa pengine hawapendelei hii pesa, wanataka hii pesa iende kwa kaunti, lakini ile yote wamepewa, wamefanya nini naye? Tunasikia wananchi wengi sana wanalalamika, wanasema maendeleo hayajawafikia. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Irathĩro, Ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthingatĩtwo hĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu ũthondeki-inĩ wa tabarĩra cia gũtega maĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya othe marĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2030. Minista wa maĩ bũrũri-inĩ Engineer Eric Muga orĩtie anyiti itemi yothe gũteithania na thirikari nĩguo kũhingia mũbango ũyũ na oho kũhũrana na moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rwa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista oigĩte kumana na ũcenjia wa rĩera teknolojia nĩ gũteithia kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa kĩmabũrũri gĩa gũcirĩra ciĩgiĩ maĩ kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 23 na tarĩki 27 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Technology wise, the ministry has formulated the water sector regulations to breathe life to the Water Act of 2016. Our Vision 2030, that is, provides for access to water and sanitation to all by the year 2030, is fast-tracked, accelerated, and finally achieved. We are here today to do a pre-conference for the Water and Sanitation International Conference. We'll be there as a ministry, and this will be happening in Mombasa. We want to showcase innovation and technology. We want to talk about innovative financing models, public-private partnerships, to showcase their technology and innovations that they have ongoing or can be potentially deployed in the country. The reason why we're having this conference is to explore different climate-smart technologies. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 77 nĩ acokanĩtwo na andũ a bamĩrĩ yake thutha wa kũrekererio kuma njera-inĩ. Ezekiel Chelimo arekereirio kuma njera-inĩ ya Eldoret kũrĩa aratungataga kĩoho kĩa maisha thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 4 mwaka-inĩ wa 2011. Na akĩaria thutha wa kũrekererio oigĩte araikarire njera kwa ihinda rĩa mĩaka 14 na kũrĩa aragũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho na gũte hinya wake wa kuona. Chelimo nĩ ũmwe wa ohwo 57 arĩa marekereirio nĩ President William Ruto kiumia-inĩ gĩthiru. Na kweli siku ya leo Mungu amenionekania nimetoka. Na naambia rais asante sana kwa kazi ile ambayo unafanya siku ya leo. Nashukuru. Na hiyo tu, na Mungu ambariki wa ndugu zangu. Sina mengi. Ingawa asili wakati nilikuja Chere nilikuwa na macho yangu yote. Nilipotesha macho nikiwa welding. Hasa nikawa bahati mbaya nikapotesha macho. Ni furaha kubwa sana kwa hao, hata kama walinitendea mabaya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema tu asanteni kwa kuniwajilia siku ya leo.
Thaa 10 iraitukia ndagika 15 na riboti ya mwandiki witũ Salome Murugi kuma kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ atuhigira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matamo wona ciahanda thaa 11 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Onende kuria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday. Tugeshowa showa. Showa showa. Round 1. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you.
Onyende kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
tigithiri agagĩtwarwo hekarũ-inĩ hanagĩka enji ũbata ũrĩ koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Samuel atũrire o nyũmba-inĩ ya Jehova akonagio thamaki arĩa Jehova ethurĩra akeragwo wothe ũrĩa egũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Daudi koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Nĩbatawa kwandete mbere yaku baba mũnene wa ita ũngĩndorera thĩna wakwa rũhĩa rwakwa rwa mbarario nĩ ũndũ waku baba kana kau gakuoe matukũ makwa mothe koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba koro wanjigua ũheka na baba ũheka ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Etagwo Endi Githuka harũ rwĩtagwo kahĩ arũgĩkinya wega ndagĩka 20 na cigana ndagĩka 20 thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening tũkũgeitha tarĩki citha karibu 299 karibu tena zaidi ha kĩndũ gĩgwĩtwo Inoro KE ha Njũgũna Irimũ official and of course ha mũndũ gwĩtwo Rwembo koguo tha wathĩgĩrĩria gũtwarĩria andũ rĩ hamwe ũguo gũtuĩka atĩ tũtirakuna na ũhũthũ ta ũrĩa ũbatiĩ nĩ tũkũigua wega tũgĩcũacũa twĩ hamwe o nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũcikia ritho harĩa ha Facebook nĩ gũtũkora tũgĩstream live ha Inoro FM na ningĩ ha mũndũ gwĩtwo Njũgũna Irimũ official na ha mũndũ gwĩtwo Rwembo ũngĩenda gũtwarĩria ho ona ho no ũgũtuona. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Njũgũna Irimũ. Njĩtagwo Karwembo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, good evening. Good evening, how are you? Good evening. Atiriri. Miss Cool. Mkuu. Yo, you cool. Yo, mkuu. Yeah. Yo, you cool. Yo, why start a gospel with a nice song? This. Deko guai. Kani ũndũ ũragwĩtwo. Niki. Aragatia. Ujigie. Kana kaugetagwo. Karigo. Oh, Samueli. Haya, na rwĩmbo rũu nĩ rũrakũhutia mũno. Nĩ ũndũ Ndipeka kahĩ ka mũmwe kwanyu. Ũgũhe kahĩ. Mamu agĩtagwo Hana. Hana. Maũndũ mothe magĩkorwo ta maya ta matarania. Wĩkĩte ũguo hĩndĩ ya mũndũ ena twana tũtatũ rĩ ndangĩtinda akiuga kahĩ kana kairitu ka mũmwe. It goes without saying nĩ tondũ tũmwe no tũrĩkĩra by one. Tũrĩ tũtatũ rĩ. Na ningĩ mũndũ wa twana tũtatũ rĩ ndwĩ no tũnini ti tũingĩ mũndũ ambagĩrĩria kuga ka mũmwe agũtha twana tũtandatũ kana ũgakorwo na
kamwe peke yake one kamu otherwise angiko ni toire tutuna na kahe kamwe kaune kahe kamumwe ogo ni toire ni tuhe mugwanja na kaire tukamwe kaire tukamumwe kana kamwe ta huria kamwe ngwa kale kamwe kale kamwe ri kau no kamumwe otherwise riu ri ndeko gwe ngiuka ndoka ngiciragia na ndoiga rwimbo rũu nĩ ruo ngũkwambĩrĩria na ruo nigetha ngwandamũrĩre rĩrĩ meciria marĩa marĩ behind mũhoi wa rwimbo rũu ruhana meciria marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ rĩ ni ari very specific ndarenda kana ni tondu tokana ni anatonya ni arathi into the fine details cia gender tokana ni kahi ucio ni wa mbere ugathie ningi kundu kuingi kuria angikwana heano twanari kana kario ka mweri uguo kuria kwana heano ona bible-ini turugano-ini tuingi akoge kahi tuhi ni tukoragwo ngatuhetwo mweke munena nene tigo muthuri umwe wetagwo riri wetagwo atia etagwo uria wahirwo kairitu agicoka agikaruta igongona owe mwene agigathinja ngai aca agithinja mwana apio nake Yathĩnjire kana onirio mbũri ti mbũri onirio to hau ona utie mundu wonirio mbũri tarĩa ona utie mundu wonirio mbũri ya ndũrũme ari ngoima ukigake nio mbũri rĩ haraiwe katakari nginya na tumahia turugamite no weri mundu wathĩgĩrĩirie gũthĩnja mwana rĩ niwe mwene kahĩ kau kari kahe ona kiari ona kaheo kau igithĩ kamweta ki we ni ari na kangi athurite gũthĩnja kau niki tondu kau kangi ri andũ marĩ maũndũ maingĩ mũno kau kangi ri ni karia magite na Hagai tauga wega hau ngano aremwo kumukania karia magite na Hagai ni ngakuhe karugano kau wega ni getha tutikore ha mundu ule wathinjire kana aketagwo Jefitha Jefethu na kagikua ni na alafu hapana wena yo era sound tari extreme brutality in a context ya Bible ugano ni wandike Bible-ini mafuku mahitharu kana mafuku marono mafuku marono no athomagwo harugano rwa kanda ĩyo atire ribũrũri 11 Kigite wa karugano kau au nĩhĩtia mũno hau ti hego na hanini tondũ nĩ maregire kuega karugano kau rũciũ tũtaneka ũndũ ũngĩ kau karugano nĩko gakorwo gakĩoya center stage wambe ũtue rũgano rwarĩ karugano karaihu karugano kanini ka mũtinĩri bũrũri wetagwo Jefethu agwĩka ũguo akerĩra Ngai kĩndũ agacoka akona nĩ ndahĩtirie erĩte Ngai atĩrĩrĩ na tiguo agĩciragia gũgathiĩ akĩra Ngai atĩrĩ mwathani nĩ niĩ mũtirĩrĩri bũrũri ndathiĩ mbara baba niĩ ndakũhoya ũhotanĩre ũngĩhotanĩra kĩrĩa gĩkandũnga kiumĩte na thome mwathani no kĩo ngakũrutĩra igongona boss kwĩroka ĩnyite ũgeni noyo ngakũnengere ng'ombe ĩngĩkandũnga ũgeni Ngai noyo ngakũne kamũri noko ngakũne agĩthiĩ akĩrũa akĩhotana akĩinũka mwarĩ akĩmuona agĩũka inĩte baba na mũgate matinaga baba na mũgate mainaga baba na mũtwe Jefethu rĩ agĩgĩtũngwo nĩ mwari aregire gũtext mama yake ahingĩre ciana hai sasa babe fugia watoto niko na ahadi na Mwenyezi ugulia dogidio inione kwanza Jefethu
uyu mwale woka tungite ithe Jebetho akambiriria kumaka no to nierire Ngai ri wathire uguo na mwire tu agithinjwo bio nduremandiko ni wigwira maundu mamwe kaigwa tari itheru no that one ti story ati nene ni story very short ni hahenagwo mwana gwathire ati eni ni njoy atiriri hena kande imwe yathigiririe kung'ea ikiona haria mburi johanie ndimburi ikiona ndurume ikiona ndurume johanie o hau ndigana guthinja kirugano ru ruriri hiri gucokerithia eni gucokerithia mathani 11 na riri Jefitha mugiria ndiari njamberi hinya na nyina ari mumaraya nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarĩire ihi na hĩndĩ ĩrĩa ihĩ icio cia mutumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha ikĩmwĩra atĩrĩ we ndũkũgwata igai. So the story continues. Nake Jefitha ndikũharĩirie no nĩndĩramenya nĩ haha tondũ nĩ rũgano rwa Jefitha magĩkiumĩrĩra Edomu hĩndĩ ĩyo Roho wa Jehova agĩkora Jefitha ũkĩgĩa nake akĩgwata rũgendo agĩtuĩkania Gileadi no tũthiĩte haya nake Jefitha agĩthiĩ agĩkinya Mizipa gwake mũciĩ na atĩrĩrĩ mwari akiumagara athiĩ akamũtũnge riu nĩ kũnĩkia rĩkia bara kũrĩa nĩ rũgano rũu ruothe ndarenga mwari akiumagara athiĩ akamũtũnge agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũinio tũu nĩ tũmanyanga tũrĩa twa ona akĩinaga nake mũirĩtu ũcio arĩ wa mumwe ithe ndarĩ nongĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu tiga o ũcio wiki na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire agĩtembũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ ĩia wakwa ĩia mwari wakwa ũgũtũma njigue o ta ndĩmũrũnde thĩ ona ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyariraga nĩ gũkorwo nĩ ndumũrĩire Jehova kanua gakwa ngamwĩrĩria na ndingĩhota kwĩricũkwo nake mwari akĩmwĩra atĩrĩ baba kuona atĩ nĩ watumũrĩire Jehova kanua gaku ũkĩmwĩrĩria rĩ nake agĩkũrĩhĩria harĩ thũ ciaku ciana icio cia Amoni rĩ njĩka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gaku watariĩ ona mũirĩtu nĩetĩkĩra tathikĩrĩria agĩkĩra ithe atĩrĩ no mũirĩtu ũyũ rĩ arĩ na gathĩna kamwe gathikĩrĩrie agĩkĩra ithe atĩrĩ reka njĩkwo ũndũ ũyũ ndekereria ihinda rĩa mĩeri 2 nĩgetha njehere ngacange irĩma-inĩ ngarĩrĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo ndĩ hamwe na irĩtu a thiritũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩ wĩthiĩre nake agĩkĩmũrekereria ihinda rĩa mĩeri 2 nake agĩthiĩra mena airĩtu a thiritũ yake akĩrĩrĩra ũhoro ũcio wake wa kwaga kũgũrwo ekũu irĩma-inĩ na gũgĩkinya atĩrĩ mĩeri 2 yathira agĩcokerera ithe nake akĩmwĩka o ta ũrĩa ũhoro ũcio oigĩte watariĩ na ndonanĩte na mũndũrũme ona ũrĩkũ nĩ gũcinwo acinirwo akĩrutwo igongona mũriũ human sacrifice Eure ũhoro wa kandeo rĩ ũhoro wa kandeo nĩ mũgeni matũ-inĩ makwa kĩũmbe no nĩ aheirwo holiday nĩ aheirwo thigũkũ mĩeri ĩno ĩrĩ yarĩ rĩ athiĩ arĩre tondũ arĩ virgin tondũ ndaigana kũhika ta airĩtu a thiritũ yake peers ake peers na nĩ ũraigua andũ a rika rĩake na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ na ndonanĩte na mũndũ mũrũme ona ũrĩkũ naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũtugo wa kũrũmagĩrĩrwo nĩ Aisiraeli atĩ airĩtu a Isiraeli mathiage o mwaka kũririkana mwari wa Jefitha ũrĩa warĩ Mũgileadi makamũrĩra mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka mwanyita Jefitha nĩ athĩnjire mwarĩni na akĩmũruta arĩ bad offering kana kũhe ũhoro wa kahĩĩ gaka ndakũdaivati ĩno nĩ ivati takũgũtithomagwo kaingĩ rĩu itana kũhe ndeto cia kahĩĩ gaka rĩ twambe tũkunde kanyamũ kanini twambe tũgĩe na hinya oneho nĩ tondũ tũrauga kamata 200 ml nĩ mbao kamata 200 ml nĩ mbao ũguo nĩ kuga atĩ ũkenere soda ya 200 ml
wina ciringi 20 thini wa nduka harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Turauga atĩ soda ya ciringi 20 nĩ ya 200 ml nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Nĩ wega tũkũririkania atĩ soda no na hau kabere yendagio ciringi 25, rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtuĩka reviewed downwards nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Wangĩtonya nduka-inĩ wĩna ciringi 20 ndũkonetwo tangĩkenerera ta andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ Fanta Orange, Fanta Black Currant, Sprite ũndũ ũmwe na Coke ciothe nĩ gũciona na ciringi 20 ũkiugaga kamata 200 ml nambao. Ningĩ watu gũtarĩria wegega tũrĩga kũrĩa gwa Coca-Cola. It's the real magic. Topical Tuesday. Tugĩcũa rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi no tana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Cũa Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Tũgũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Jokiarie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangoi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona itatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Onende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Ũkatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Harĩ thaa 10 ĩna ndagĩka 45 nĩ kuga atĩ twĩna ndagĩka 15 itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe na atĩrĩrĩ nyenderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Kiarie Mesharinka kuma kũrĩa gwĩtagwo Virginia. Ndageithĩka mũno kuma Virginia USA. Wacoka ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Karuri kuma kũrĩa Denmark. Wanjiru wa Karuri rĩ guka wao rĩ nĩaraheanĩirwo rũgano mũno kũrĩa thieta weekend ĩno rũgano-inĩ rwa Wango wa Makeri etagwo rĩrĩ Karuri wa Gakure. Karuri wa Gakure. Yeah. Atene.
ajira ngugeithie kuma kure gwetagwo Copenhagen ndageithika ndirarĩtwo ngugeithie muno by the way nĩ muthuri mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ waweru ri nĩ wa Umoja Serious Limuru. Oh yes, ajira ngugeithie muno ndageithika mũthenya wa Sunday twatindire nao kũu taũni agĩcoka akĩnjia ndĩmũgeithanirie nginya kũrĩa Rũngai. Rũngairwa na Ikuru, andũ a Rũngairwa na Ikuru nĩ mageithĩke mũndũ gwĩtwo Emene mageithĩke mageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Weru wa Umoja Serious Limuru. Abu sawa kabisa. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gachoka Kiongo. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Watoni wa Kuku. Amesema usalimike. Watoni nimesalimika sana. Anauliza kama unataka jogoo. Hata mimi ni kuuza ninauza. Kwetia direct jogo icio sidangalirie mwikihita hitano ini gya biashara na Watoni ciguthurire ndiraria iki iratu o weekend muthuri akora twana tung'athanĩirio na nyama ya nguku atĩrĩ muthuri na ithĩtio kĩndore na njogo ĩmwe ngũkũre by the nĩ ngũka gũkũhithia njogo igĩrĩ tio hithie nĩ kora nago cigatonye gwakwa na kĩhuta atĩrĩ ngũhithia cia gĩa twana uhe twana ta tũtatũ kuhe twana tũtatũ no nacio rĩ ya mbere rĩ ugithie ri ukaigua nyina irimũ akenjira atiriri baba irimũ me tayari we wicirie ni ageni ndio ni matui ni mai akwa gufutebwe riu ri ngukwiraga atiriri ona haria mbere tutanacoka kwambĩrĩria ndeto cia Mũgirandi kahiri gakora igwe gagĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Hana ri kari kiega muno na kari ka ideal kuri andu atene ni wakoraga atiriri muthuri uyu mwene muci uyu ri ena airetu ta mugwanja na kahe kau ni kuga atiriri hihi we na mwendwa wake ni mari na kireko atiriri muthenya uria tukagĩa kahe ni twarikia ki ati ni tugerie ringi tuone kana ni tukugĩa kahe ona kairetu ni tugie kana kangi no ukongaia gutuhe kahe ni uguo ena tuhi tunana na kairetu gaka kairetu kamwe to nao maraturaga uguo nao maratura muga tugie kangi twaya kurathimwo na kairetu twaya kugĩa riu kairetu makagĩa no atiriri ogoro ni tuhita tu twa hindi yo teneri ni twakorwo tu ideal kuri family ni tondu riri one ni koge guthie ruru two ri ni ka source of labor ni ka source of labor one gathie ruru two ri itura ringi hagukogiterire jameri eriumaga kugitira itura ri ni kamwe kahe kariku kahe gaka wa gatatu ri urithi one inheritance igai niko ni tondu muthuri ni arauga atiriri indo cia kwari ngai gwa gugacihurunja gwa thoni igathie gwa thoni ngoro yake hi niguo angikwake kau ni kahi mwene tuhe tuingia koiga atiriri riria kagĩa kairetu ri kairetu gaka ri niko gagarurutaga tumawira twa kuu mucii ucio ni undu wa mbere na wakeri gakinya kwendio ri ni agakioka atia ni agakanyuira njohi ningi ri kana karia mundu akoragwo ari na uma biu biu ni kandira ciake ri no kamuiritu tauga biu au dinanyita au ndũngĩnyita athuri atene ri kana karia akoragwo ari sure biu kaumite muthirimo-ini wake ni gakairitu niki ni kana gaciaritwo ni kairitu twana tutu tuothe turamwita gukari karia akoragwo ogoi gaka kuna ki ni gaka kena thakame yakwa ri ni karia gaciaritwo ni mwari okay manyita na nikio iguaga nikio wonaga riri anakeri nie na njugu na brother yakwa na sister witu witagwo Nyambura yore brother yakwa na sister witu witagwo Nyambura
twana twaku rĩ ndikoragwo ndĩna responsibility nene ndĩithe mũnyinyi torĩa ndĩna responsibility nene gwĩ twana twa Nyambura. It is true. nĩ ũĩ nĩkĩ tondũ we tũtũ twaku no tũkorwo tũtarĩ twitũ no hahũthĩire nĩ hahũthĩire nĩ twitwo by virtue ya marĩtwa no nĩ itimũ rĩa handirwo ku twa my sister rĩ nĩ njũĩ kuna tũtũ rĩ twaraire nda yake ũguo tũu nĩ njũĩ nĩ twa mwarĩ wa maitũ kana kũrĩ itimũ kana gũtirĩ karaire nda ya mwarĩ wa maitũ wanyita rĩu naho tũhĩ nĩ wakĩona kairĩtu nĩ wonaga nako gagĩkinyĩrwo nĩ ithe rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ kĩũria gĩa atĩ ũhe kana na ũhe kahĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ na ũhoro wa atĩ ũhe kahĩ ũhe kana na ũhe kairĩtu no nĩ atĩrĩrĩ ihoya rĩrathirĩra atĩrĩrĩ ũhe kana warĩkia kuga ũheo kana nĩkĩ tondũ rĩrĩ tũhĩ tũrĩa twathiaga itarĩ rĩu gũtikoragwo ita akorwo nĩ gũkoragwo itarĩ ona tũirĩtu tũu no tũthiaga na nĩ ita rĩa rĩrĩ na nĩ ita rĩa meciria nĩ ita rĩa meciria na karamu nĩ meciria na karamu ũguo akorwo nĩ kũrĩithio ndũ ita rĩakorwo rĩrĩ rĩa gũthiĩ gũtaha na nĩ physical rĩakorwo rĩrĩ physical thaa ici tũtirathiĩ nĩ tũrathiĩ gũtaha tondũ rĩrĩa wauma ũgwathiĩ gũthũkũma Dubai nĩ gũtaha ũrataha na ti ng'ombe ũrataha ndũrathiĩ gũtaha ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa wauma haha wathiĩ kwandĩkwo na gũkũ Kajiado rĩ ũkandĩkwo kwa Mũmathai kana ũgathiĩ na gũkũ kwa Nyanza ũgathiĩ ũkandĩkwo kwa Mũjaruo wĩna kambuni yake rĩ nĩ gũtaha wathiĩ gũtaha no nĩ wona to tũhĩ tũragĩthiĩ atĩ gũtaha ũguo akorwo kũrĩ na itaha rĩ ĩratahwo nĩ tũirĩtu na tũhĩ ũguo hatirĩ bata wa gũtinda atĩ wĩ ithuĩ twĩtaga Kenya rĩ tondũ nĩ kwarĩ na ihoya inene mũno rĩ ona hĩndĩ ya gĩthurano rĩ nĩ twahoyaga tũkauga tũrenda ũyũ the church candidate anyita the church candidate hihi tũkĩrega gũthikĩrĩria mawoni ma mwathani tũkĩrũmĩrĩra mawoni maitũ agĩkĩra twĩra atĩrĩrĩ mũkwenda mũthamaki wa kũu thĩ kĩoya ikĩ chukweni huyo rĩu nawe hĩndĩ ũrarĩra ũheo kahĩrĩ mwathani nĩ wakora ũrĩa ũigi atĩ na nĩ kahĩ gatiuma kega harĩ we kairĩtu ingĩakũrathimĩra kairĩtu no tondũ nĩ ũrakarire mũno nĩ kahĩrĩ ũkĩng'athĩirie ndakũhe kahĩ ndakũhe kangĩ nĩ ũng'athirie nĩ tuo ũrenda kairĩtu ndio ngũkũrathimaga natuo oya kahĩ gakũhũrage na nĩ tũhĩ twendagwo mũno nginya Bibilia-inĩ nĩkĩ tondũ airĩtu matiarutagĩra Ngai igongona ayua wea mutirĩri bũrũri arĩ o ũmwe warĩ mũtimia metagwo Ndebora o ũmwe tu acio ngothe marĩ arũme na yo yarĩ an isolated case na matiarutagĩra Ngai igongona matiathiaga gũthĩnjĩra Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ mathĩnjaga atĩrĩrĩ see we have the position of women in the church ĩni nduonaga rĩ leaders a kĩrĩa a PCA kwĩna atimia nĩ mahetwo position kanitha-inĩ nduonaga nĩ kũrĩ pastors atimia so bishops na nginya bishops rĩu nĩ bishop mũtumia ndigwĩte akibishop mũtumia ũrĩa no Margaret Wanjiru nĩ akibishop kana nĩ bishop ni ndĩmũĩ arĩ bishop Margaret Wanjiru arĩ bishop kana pastor ni bishop ndigwĩte yake bishop mũtimia however rĩu position ya kanitha atimia na arũme rĩ nĩ marathiĩ gũtungatĩra Ngai almost the same nĩ ũkũmona mena kara nĩ marekĩra kanjũ nĩ maroha mũcibi wa efodi tene mũno atumia nĩ mohaga mũkwa haha nĩ mohaga kũrĩ kanitha ciĩtĩkĩrĩtie kuoha mũkwa ũcio mũcibi ũcio wa efodi na akaruta igongona rĩrĩa rĩngĩ o rĩothe mũndũ rũme angĩruta ũgakora nĩ arathikana ũguo maũndũ mothe nĩ areka no tene hĩndĩ ya Old Testament gĩtama kĩa hekarũ gĩtanatũka atimia maikaraga haha mamũkĩre irathimi rĩu nĩwonaga atĩrĩrĩ no nginya ũhoe kahĩ mũriũ gwaku gũtikana kĩage mũtungatĩri athiriri New Testament ho atumia nĩ mararuta magongona New Testament atumia nĩho mambĩrĩria gũka makuhĩrĩirie kĩgongona moka makuhĩrĩirie kĩgongona na gwĩtĩkĩrio nginya gũkuhĩrĩria prophets mũno nĩkĩo ũrona Jesũ aikarĩte thĩ agĩthambio magũrũ na njuĩrĩ nĩkĩo ũrona Jesũ aikarĩte thĩ agoka agaitĩrĩrio akahũrwo na mahiga agoka akauga ũcio mũndũ ndakahũrwo na mahiga nĩguo ugire
Atiri mo. Ati mo na mahiga. Aza. Akiru avana tigithemba kiu athuri. Ciwaura gona mahiga ri. Akoretwo gĩko-inĩ. Watho wa mutha waugĩte atĩ mũtumia ahũrwo na mahiga no magakorwo marĩ silent ũhoro wa mũthuri. Kiugo gĩathiragĩra hau. Kiugo gĩathiragĩra hau. Mũtumia ahũrwo na mahiga ki. Twĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa andũ matanyitaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe meragwo marĩ maraya rĩ Bibilia-inĩ rĩ matiarĩ a rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Hapana. Nĩ Isiraeli yathiaga kuo. Nĩ wanyita ta Rahabu rĩ. Rahabu rĩ ndarĩ mũmaraya Mũisiraeli. Nĩ Aisiraeli mathire kuo. Wanyita no kũu kabira ya ũrĩa rĩ matiamaidaga. No matiamaidaga. No nĩ marĩ nginya license. Yotungata tondũ rĩrĩ makĩrĩ aingĩ marĩ aingĩ arĩa mathiĩte kuona Rahabu. Nĩ ona aya rĩu mathiĩ nĩ ndĩkũhega story kau wega mathiĩte gũthigana. Ũguo mathire magĩikara kabomu-inĩ karĩa karĩ ka waiting house. Next. Kamata 200 ml namba. Kenera soda ya 200 ml ya kuma kampuni ya Coca-Cola wina shilingi 20. Kidogo gĩtwo soda flavor cia Coke, Fanta Orange, Fanta Black Currant. Ũndũ ũmwe nĩ ĩrĩa ĩngĩtagwo Sprite wagĩtonya nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Rĩu ririkana wega atĩ 200 ml ĩrĩa na hau kabere tũragũraga shilingi 25 rĩu ĩrendio shilingi 20 thĩinĩ wa nduka harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Wagĩtonya nduka-inĩ rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndũkagwĩtia soda oro ũguo, ũmĩtie wega ta 200 ml ũcoke ũririkane nĩ namba. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kamata 200 ml na ukamate namba kũrĩa gwa Coca-Cola tũgũtarĩria tũroiga it's the real magic. Yeah. Sikiza kuna mahaba. Yeah. Mahaba. Mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Ni nemo kuna hema. Mapenzi yanachosha yanafuja raha. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu aloniza. Uchungu wa kulia daily. Mapenzi alinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Uchungu wa kulia daily. Mapenzi alinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka yeah. Mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, nimefufuka yeah. Etagwo Alikiba rũrũ etagwo mahaba rwakinya wega o hakuhĩ 11 cia hwaĩ-inĩ athĩni wa ndagĩka ĩmwe ĩtigarĩte kamata 200 ml namba tũrakũririkania atĩ mwaga wa soda ya Coca-Cola rĩu ndũretigithĩka nĩ tondũ wĩna ciringi 22 nĩ wahota gũkenerera soda ya 200 ml ya Fanta ĩrĩa ĩtagwo Black Currant ona ningĩ ĩrĩa ĩtagwo Sprite ona nginyagia ya Coke icio ciothe nĩ cia 200 ml na hau kabere tũgĩcigũra ciringi 25 hĩndĩ rĩu igatuĩka reviewed thogora ũkamũrĩkwo kerĩ. Rĩu nĩ wega ngũririkania atĩ unakamata 200 ml ukiwa na mbao kũrĩa gwa Coca-Cola tũragĩkũririkania atĩ it's the real magic. Rĩu nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo ma mohoro tũcokereria
agithagia keri tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ urenda njiguike ndiuma guo njitagwo Karũbo Mũkũrinũ. Good evening. Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Ngũngũ kũrĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mahithũkĩtie mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa pistol na rithathi makĩria ma 25 matharaita macio mahithũkĩtio hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa matabanĩtie mwena ũcio kwĩrwo na arĩa makorirwo na mĩcinga ĩyo onao magĩikio ngono. Komanda wa borithi mwena ũcio Tom Achia oigĩte maratabanĩrie birigiceni ĩyo ndukũ igĩrĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wa ũgitĩri na kwĩrwo acio ana amerikanĩte kũhũthĩra matharaita macio kwagagia mũingĩ na njĩra ya kũmaiya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. I made a submission to the public yesterday that on the state of security within the sub-county and the environs related to robberies, recent aspects of robberies that were experienced and thefts within Kajiado North and Kajiado West, specifically areas that border Kajiado North and Kajiado West. Today, I wish to inform the public that we have managed a very successful operation in the recent days, and 4 main suspects were apprehended and they're in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Investigations are at an advanced stage, and very soon we are arraigning the suspects before court. Tuigire Laikipia kũrĩa aikari matũũra-inĩ ma Ndururu na Njorua kũrĩa Laikipia ithũĩro nĩ macakaĩte kwagagio nĩ njogu iria cirauma mũtitũ-inĩ wa Rariaki nĩ thĩna makuruhanĩtie na gũthũkangio kwa rũgiri rwa mũtitũ ũcio. Rĩu makĩenda thirikari kũrũgathĩka rĩngĩ nĩguo kũmathengia ũgwati-inĩ wa irumia thĩ icio. Patrice Mbili nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Tika sana kuona ya kwamba ile miti imeharibiwa na wanyamapori forest ambayo iko hapa ya Rariak. Miche mingine ambayo tulikuwa tumepeana ilikuwa imefikia kiwango cha kutoa matunda, lakini ile miche imeharibiwa katika eneo hili lote la Njoro. Kuma njogu cioke ithuĩ nĩtũrathĩnĩka mũno. Ũguo na rĩu nĩtũkinyĩte mũico tondũ rũgĩrĩ nũrathirũkĩiagwo njogu igoka igathũkia igoka rĩngĩ rĩgathũkia nĩtũkinyĩte mũico. Maihũrĩtwo nĩ marakara na matũkũya maingĩ ma aikari aya itũra rĩrĩ ya Ndururu Njorua thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro nĩ macakaĩte nĩ gũkorwo makĩhahũrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na aici arĩa makoretwo magĩthũkangia rũgiri rwa mũtitũ ũrĩa mariganĩtie naguo ũrĩa ũĩkaine ta wa Rariak, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri wa kũhĩthĩngĩcĩra nyamũ cia gĩthaka thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kũmaninĩra thĩna ũyũ na njĩra ya kũmahe ũgitĩri na kũhingĩra nyamũ ici cia gĩthaka nĩgetha citigathiĩ na mbere kũmahahũra na kũmahithũkĩra. Tũrarĩma na irio nĩ njega mũno no nĩ irakinyangwo mũno nĩ ndogtorwo na itirĩ. Rĩu ciroka mĩciĩ-inĩ hakuhĩ itũirage nĩ haiyĩtwo waya na ikĩngĩ imwe nĩ njie. Wale ambao wanaiba zile nyaya za stima ambazo zimezingira ule msitu waache kufanya hivyo na wakome, na ikiwa kuna watu ambao wanawafahamu ni vizuri wajulishe maafisa wa usalama ili washukuliwe hatua ambayo inastahili. Ũguo ithe no tũrie thirikari naho hauri yo ikinya. Malaria ihinda-inĩ rĩrĩ thĩna wa nyamũ cia gĩthaka kũhithũkagĩra mũingĩ na kũhuraria nginya gũcũngĩrĩra ũtei wa mĩoyo. Ciĩko ici cithiĩte na mbere kwĩyumĩria mahinda kwa mahinda kaunti nene ya Laikipia na nginya rĩu citiciona kĩhonia.
Pata Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Ndururu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onyende kũria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ka kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Showa Round 2 Topical Tuesday Showa Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Onyende kũria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ka kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro. Oi. Niĩ ndakorwo nĩ andũ handũ ngũtongoragia ĩ. OMC. Aya, ũyũ tũrutaga. Manjĩra nĩ aini.
Na riu to nie ndikoragwo na thina ri. Inu amahe hakuina. Ni ndamahe hakui? Hakuina. Ndamahe hakuina. Kwe mundu waina rwimbo rwake. Haya. Romwe. Gutiri. Na moimana orue airetu atatu na mwanake omwe. Na ricio ti nyimbo inya. Gutiri itana rwimbo. Na othe maina nyimbo cia mabuku kana. Ona he mwanga wa igna rwaku rumwe. Ndarikira muri atiriri. Ni murutite cassette nicio turenda kuruta. No ni megukugiete muno ni ini. Muno. No mweri. Ni ta kugamba. Tondu ndui ndi muini. Niguo. Ni njui mundu muini. Ni ukumenya. Riu ucio ndikuigua ndaiguaga mbai no ndakiuga atiriri mandiko ma Ngai moigete kiugo giothe kindu giothe kimihumu ri. Ni kimugoce. Kigoce Jehova. No kaiwe ni ekugamba i. Tukimerage tondu hi ni mucamanagia nao ri. Okorwo ni rwimbo wa hoya ri. Hoya rwimbo ungihota kuina nginya hatari backup. Niguo. Niguo. Tondu ni turathukiria ihinda muno. Ona tiguo riu ona ti ihinda ta gwikira igongona riu giko. Igongona ri kubangitwo wega wa rihuthiritwo ngiri magana bia nyingi. Ugoka ukarehe entertainment itaraingirana na igongona riu. Itaraingirana na igongona. Niona ngiri ndathi handu ngahe mwanake kuina rwimbo uhiki-ini onake angiite oguo roiga ati ndimuhe aine rwimbo nari one tigiti ainire rwa mathiko uhiki-ini ainire rwa mathiko akerirwo rwake rwimbo rwake ni rwa mathiko no rwainire akerwo na rwa mathiko Jehova na ngire karikie tondu turi ni ithuĩ tutongoragia magongona kundu kuingiri ni kwira andu matuike relevant ona to waini fauru twathie magongona ri ndagwita waria igongona ria ndaro wakwa ri warie handu hakwa ri tia gucokia ngatho wetue mucokia wa ngatho aria handu ha muciari uge mwana uyu ni tumurerete wega na njira ya ukristiano mwana uyu ekio mathomo-ini wira uria araruta ni tuonaga umithio waguo mwana uyu ni mugima wa kuiga mucii ni turenda kwihokera mwana uyu muireti wanyu na tumwire ndorite ni mugutuo o ica ikuhi ino ni njamba ya ruriri kai no ti kurugama kwanjia gucokeria ngatho andu aria maratuheire thaburia ene hama ici ciandikitwo Nyakahora Women Group ni twamucokeria ngatho wetue mucokia wa ngatho mucokia wa ngatho arikatia be relevant akondu ikwaria ira mundu ngiarie reke nyinuke kigo kiu gitanariganira ngakiandike handu wanjira relevant mundu eke maundu maria maringaine no ndu uria urathie na mbere. Thank you Adaro. Thank you Paulo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Syngenta East Africa Limited riu ni makoroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo oro domwe na tutabi kumenya ciegi dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kuma Gloria F1 riu na Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya. Mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu mboga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiku 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia kuhora makiria cera nduka ya Simula Seeds Kenya area e hakuhi nawe. Simula Seeds, superior and reliable. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Topical Tuesday. Shua
kĩingĩ gĩtarĩ mũthia tene wa tene gĩtigathira nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũka we mwene na rĩu rũgendo nĩ rwakũra ona wagĩthiĩ ũgĩthiĩ na wega Ngai arĩ hamwe nawe rũgendo-inĩ ona wagĩthiĩ ũgĩthiĩ na wega Ngai arĩ hamwe nawe Yokegeithagia na rĩothe gũkora merecania no thũmbĩ na ruo Ngai agũtongoria rũgendo-inĩ rwaku ũkinyĩre bara gatagatĩ ona wagĩthiĩ ũgĩthiĩ na wega Ngai arĩ mbere nĩtũrĩonana ona wagĩthiĩ ũgĩthiĩ na wega Ngai arĩ mbere nĩtũrĩonana Kwaheri mpenzi wangu oh my dear Medivimo cuando no tiene guaco un día que haya te tutigane pero nata tuta con anaregi naitoni matata kulia nyama Koroni niendero yo vai karanga tudie na mbere ne teno dari Koroni niendero yo vai karanga tudie na mbere ne teno dari Taririkana marĩa ũranjĩraga tondũ nĩ wathiĩndĩra gwonu Taririkana ũrĩa ũrathekagia na mangĩ maingĩ watigana Ũtangĩtiga gũthiĩ mwendo wakwa ũhingagĩrĩ ikeno cia ngoro Ũtangĩtiga gũthiĩ mwendo wakwa ũhingagĩrĩ ikeno cia ngoro Ona gũtuĩka ũcio ti wendi wakwa thiĩ na wega nĩtũrĩonana ciĩrĩgĩrĩro na thirĩ ngoro-inĩ mũthenya nĩũgake tũhikanie Nĩicithano tondũ cia mbũri-inĩ no nĩwandigĩra matangĩko Nĩicithano tondũ cia mbũri-inĩ no nĩwandigĩra matangĩko Gũkũ gwitũ nĩũhetwo gĩtĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria Koguo ndũkanetigĩra gĩcoka hena umithio watitĩragwo Hena ũgĩthiĩ na ũthiĩ na wega no kinyĩre njĩra gatagatĩ Hena ũgĩthiĩ na ũthiĩ na wega no kinyĩre njĩra gatagatĩ Ewe zunguka zunguka na chanyali Ewe chunguka na nyali Wewe ndenda Ewe dongana Wewe gikene Wewe nanana Ametagwo wanachania River Boys Band rũrũ ĩtagwo atĩrĩrĩ rũrũ ĩtagwo gĩkeno kĩingĩ gĩtarĩ mũthia tene wa tene gĩtigathira nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka we mwene na rĩu rũgendo nĩ rwathi mũhiki ũgũcerete kwayo gũcerete gwa kĩgia rĩu nĩ ngatho aracokerio
Na muhiki tene gucera gwaku yako eri big deal. It was. You see, titago. Ndu set up ya Nairobi muhiki gucera gwaku nginya anake aria matahikanĩtie, it looks just normal. Ni ati siripuva. Aikia tene ri mekaga uguo ni makoragwo merungurwa aciari very strict. Uguo movement ciao jawa muciiri ciakoragwo cire monitored 24/7. No guo no na ningiri ona ithuĩ twari o mabara. Ciugo cia kwira muhiki undu gutuma oke gwaku nyumba riu riria werire muhiki okione ni urindite makorobia ati okione ati makorobia maria warindire ni meru riu ati kiu ni kindu kiria uramuturapu nakio yusi ata sisi no menya atiriri ona thengia kurigwo ni uria ukwira muhiki undu angiuka ri ona arume ateneri mari rungurwa aciari very strict kuguo thome muhiki ndangĩumire na thome athia hituke aritonya thingira wa mwana urikitie form 4 na we college no ndungireka mamu wanyu akuone na muhiki. No, it is true. Tigate guka kumuona murungie nake ndungiendire ati mamu wanyu amenye ati ni ukoragwo na muhiki hana mani niere nona kairitu kangigetagwo Hana kengwe karugano ka Hana ri ni mwene riri ni mwene apple na sausage iria ciokire kimera kimwe acio ni Hana na ndwaje maritie na mwago tocio treasures ta igire igucemania hamwe ati na kimera kimwe na cieri ciakwa na itekunanio ikugura ngari na mugunda rucini rumwe Hana ri ni ari muumiriru o atiriri we are boarding na ni day na ke boarding kuguo mahingari kimutugo day schools ni hingaga ta thiku imwe kana igiri mbere ya boarding ni getha boarding yako ni day school na boarding na mahinge the following day ithuĩ twakihingaga tukainuka na ke Hana ri makahinga tarucio mahinga tarucio ri Hana was so bold o atiriri ni okaga akaingira gwitu kihingo-ini agoka akoria mami we mwene akoria atiriri wa Njuguna wa Aciro mami tero na kugwita etagwo Aciro riu o andu ri kuringana no moi wa no uratuma mamenye mamu wanyu wa Aciro ni kwega ku Njuguna guku wanyita kana ringi ori atiriri ku Njuguna akauga Njuguna wina mugeni anyita na niga kiuma sonoka kauma gathie tukaumania riu na kuja wa kihingo tugathie na kuufara but ni atiriri iyo ni a special case. That's a very special case. That is a very bold guy. Na muiretu ucio ri muiretu ucio ti mwaganu abana no ucio hari we ri ni kibura thonaga ona akiburu na arora mukuru ri arona mamu wao ri wona ona angiuka kwage ri ni ukumakora makiria regesha hau na nyina Njuguna ndagika ta 10 acoke athie na riu amami ri na mamu wa Hana ri etagwo Warusi uria matauraga ndui Warusi ari okuona ndiri okuona Hana ari okuo na mami ari okuo uria matauraga ri matauraga atiriri aya ri ni magacoka meke atia makahikania riu umuthi ri mami angiona Warusi to hau ri amwita soni wa aya ni thoni uria wathire atia uhoro igie ugikia ukigura Hana aja nawe aja ndirikaga tigeyo yaja abana tiga riu yo yaja nona nginya ria ingagirira mwanya-ini ega ukora nyumba thiini ai riu nawe tukaragia burudi wa Tira kwa wali akanyeki. Ngaragu ane na ai ngaragu ni andu na yeke bro. Ginyeria ethi ni kageria gatagati wa bawo igire. Egoka. Egakukora. Na tia ngiri ni. Ya ero. Ukomete igwa gege guthugua guku. No. Iramulirwo na guku thiini. Iramulirwo na thiini. Twati ndoke metha kihumo. Nirege ngwire. Ni ndahenetio ni muhikire mwe. Akanjira twi secondary akaja uka gutire mundu ti mundu ndio nyiki
ngithie uka wirehe hindi yo raiguoka gutumana ndio mwire oke ndio nyiki guku mucii gutire mundu ungi ngiringirira karui ari wa haria hau no hau na ni atuire na ni ahikire no haria haitu ni jiona ni aremenya tondu guti hindi atathikagiriria no haria haitu nari na sister igire akijai ndio nyikiri wakidunga na hau kia kiambata kwari kahwa-ini ga kindu ta thaa imwe uguo riu ni andige nja aingire kariko agwatie tawa aume riu tuthie nyumba yao nene ani ndirakiuga ndio nyiki guthiaga gwika ati gucera hau nja to tumiruri Ndio nyina kariko mwere aingire na guku tumuone Nune ndakinyukitie ikinya thie na ni withare guchana buga wathie nirio guguthuka uka kariko karibu ona ntwambe tuikare haha nigakima karathongwo ikaririo kabomu haria kuri kiugo kirakiuma thithindire nyina akindora kiuga nduhe mugeni mai Yana ni ukuragirwo gwake ni pressure. Gwake postmortem ri autopsy ri. Ikoiga pressure and extreme fever. Yole kaya tare wahihinyire jagiura. Itagwo jugura. Ni ndaumire muci ucio. Nuona ndikani uri waitwo ni kindu haho kahuma atiriri. Ni frustration. Mwitu iya nyumagaririe nginya na hau kianda tutiaraniirie. Twaninire wiki ithatu. Utai wa mungathuka. Hitukagirwo hau gathiithiite mani ngona nyina utaria ngona hana thireti atiriri fast forward umuthi it is an issue it is an issue ni riri it is a modern society na leu behavior imwe ri tiga tu citemirwo kuma o haria unini ni ri ono na ithuĩ tũrathũra gũcitĩmu mũno nĩkĩ tũrathũra gũtĩmu mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya mokĩte mahũra ũmwe ona boys nĩ irendwo ituĩke exposed harĩ girls but to have responsible behaviors ĩkorwo nĩ maracemania nĩ mararanĩria no makorwo marĩ responsible tondũ ningĩ wahota kũgiria atĩ kahĩ karagie na tũirĩtu ũgĩkeraga ũrĩa airĩtu marĩ oru ndũĩ ithuĩ airĩtu arika ritũ marerirwo makĩragwo arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaragia muno nake mwanake ri kahiri na ithu gukiri uria twakũrire tukĩragwo ũrĩa tũirĩtu tũrĩ tũru waya kũmena kairĩtu ndũĩ tene ndwarĩ na choice ona ukamene ona wage ukamena no gwakahikia thaa ici harĩ ũndũ kahĩ kangĩmena tũirĩtu one kahikio bũrũri nĩ ũthũkire ũyũ bũrũri ũrũrire wariga kana kairĩtu gekĩre trauma ya kwenda tũhĩ kore nĩ kahikirio nĩ kairĩtu karĩa kangĩ so rĩu thaa ici kĩrĩa tũreka rĩ ũkĩmarera tũkũmareranĩrio hamwe no monio responsible behavior makionagio wĩigĩrĩrĩki wa gũikarania mũndũ akinyaga haha ũngĩ nake akinyaga haha haha niho hetagwo private na haha niho hetagwo private gũkũ kũngĩ nĩ public ĩno rĩ ĩno nĩyo ĩtagwo a good touch ĩno nĩyo ĩtagwo a bad touch yes no menye thikũ ici tene ithuĩ tũgĩthomithio rĩ kana airĩtu a hĩndĩ itũ magĩthomithio rĩ meragwo bad touch yumaga kũrĩ boys thaa ici rĩ bad touch ndĩrĩ handũ itarauma kairĩtu nĩ karathomithio kwĩhũga kumana na tũirĩtu tũrĩa tũngĩ na kahĩ nĩ karathomithio kwĩhũga kumana na tũhĩ tũrĩa tũngĩ actually ona mũrũgamĩrĩri wa atumia wa mbunge ya Kiambu Honorable wa Mũratha rĩ ira nĩ aratetire mũno nĩ ũhoro ũcio nĩ araugire nĩ kũgĩte na ndũgũ nyingĩ mũno cia hũra ũmwe so rĩu rĩ ndũngĩkĩhota gũkĩra atĩ tũhĩ twĩtheme na tũirĩtu mũno ũrĩa ithuĩ twakĩrira gũkũrirwo na rĩu aciari a rĩu rĩ nĩ tondũ rĩu nao nĩ makĩmenyire tũma ndũĩ nĩ kwa rũthiomi na ruo rũngĩcama rĩ
rungicama ruthiomi andu makome na neme nyingi marahota kwaraniria ni kuhuthaga uhoro wigio na nginyagia iria ciretwo ne matuko-ini maya turi atiriri sex education sex education riu mukahota riri muciari ri mukahota kwaria na ruthiomi rutari ruria riri hau no waringa hapo umegonga ndipo tondu we menyewe karudhiomi ugithomithia sex education na Gikuyu ri ani doe mundu magia athuri mabagia na disclaimer kirina ni wagathoni tuhe twakwa kirina ni wagathoni oneho kwenda kumwira riu kwina thiomi nyinga igiri ni ukugweta koigo kangigwetwo biũ na ruthiomi rwaku na rurimi ruria waragia ri nige kuiguika kararite muno kana kiuge ta karumi tariu ukiuga horo wa bad touch na githungu ri kana sex education it still looks civilized. It sounds civilized. No riu tariu tauga o uguo na Gikuyu wone okibutwo no urauga wega so o uguo wauga ri na kä riu githomo rä gägagithi gikihuthaga o uria ciana irathi ki understandaga ruga na nginya magathomithirio riri thiini wa institutions cia githomo however muciari ri na ngireka responsibility yo yothe kuo ni thukuru ikomere mwarimu. Yes, it becomes irresponsible tonake mwarimu umwe nake aroiga atiriri we bata mucara-ini therefore agagutigira thina we wiciritie niwe utigiire ningi hari kana oka kari exposed maniko itu indo tu tu koetu maundu tuingi nginya ukira mwarimu akauga ha akari abahe igakware ari kihi kiingatitwo na ngugitwo kihi no giakiri okigimara ndio ndi mwarimu yathire holiday mwe gigicora tatu gicora gitatu gicoka gigiuka riu gwitiaga uguo na lion gicorete tatu gikiingatwo kiugo bring your parent thie uke na muciari rehe maituguo riu gikiingatwo ni kiarorangirwo giko kiari nginya na gacuba gaka whisky itondu gigukirorwo gikiigira aria gate-ini mukiboro twafurana mukaruta bagi ikirorwo ri kina whisky gatundu uguo kau kangi gakiri mwiri go back home come with your parent nyina ni agiukire aina gathikati gakuhe acoretwo mu hau mwena uyu na ndamathia kiro mwena uyu ungi aina midira ta ithatatu na ikai ari na gatatu ka rose flower au magari responsibility riu teo ndungihota gutigira mwarimu aco mukire ngari na tambura akiruma goka nyamu kanyinyi aingirire wabici na tambura hendi akiona kijana enda class acha tu baki na mama yako tondu nionire atiriri uyu ona gutindanira nake ri ndari undu angicenjia na mamuingata ni githomo wa muthukiria so riu kiria kirwo ri ni kuhandwo withikia na ka influence yangi othe magicoreta tuka makinywe njohi riu ndi ciothe athia out ri mwarimu eragwo atiriri kihi giikare bathi haha mbere aikare hanawe akiuma bathi ni uramuona aria agithie kioro arathie na prefect tondu haria ari cenukira uguo aguka agitugugaga aguku ceceni hakuhi nawe tunyitanire na ministry ya kigina iria itagwo the National Treasury ni turakunyita ugeni thiini wa tabarira yo tauku matura-ini na ni muthenya wa gatano Friday ya tariki 9 mweri tuli wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga uka tumurike ndereti ya watho wa kigina ya finance bill aya mwaka uyu tuli niguo utaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 wiyumirie unyitanire na ndiki itwa mohoro kurutia mundu gwitwo muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge undu umwe na mundu gwitwo Johnson Muriithi
Hĩndĩ no gwakorwo kũnyitĩtwo ũgeni atongoria athure ateti anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩguo tigĩrĩrwo atĩ we nĩ wanyotoka ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũrĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nice Digital City mwena wa Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Inooro FM hatirĩ nganja, rĩu nganja nĩ irĩkĩtie kweherio atĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ wageithio mũno, ngwega mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Anne Mukuru. Anne Mukuru mwena ũrĩkũ? Salimie ekore gwĩtagwo Zimmerman. Amesema usalimiwe sana. Salimika sana. Acoka ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Lucy Mugo. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga. Baba Jao. Mũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Shikwa wa Kimata. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo oye etagwo Steve Touch. Mũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Cairo. Amesema ako mtamboni sana. Asalimike. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ben kũrĩa gwĩtagwo Mwenda Andũ Kĩnangofu. Kũu nĩ kwa ũrĩa. Nĩ kwa Ng'ang'a. Mwenda Andũ. Tina hau hao. Mwenda Andũ nĩ Kĩnangofu. Kwa Ng'ang'a nĩ Kĩnangofu. Mathiagĩra ĩyo. Ng'ang'a kwanyu nĩ Kĩnangofu. No Kĩnangofu constituency no Mwenda Andũ rĩ. Mwenda Andũ nĩ haha no haha Magumu. Gwitũ rĩu ithuĩ twĩ mũico-inĩ wa Kĩnangofu. Actually gwitũ mũhaka wa mũgũnda witũ tũhakanĩte na Kĩbĩbĩri. Oneho. Kwa Ng'ang'a nĩ kũrĩa mbere. Nĩ kũrĩa mũico wa Kĩnangofu. Mwenda Andũ rĩ. Nĩ oha Magumu hatatonyire fly. Waikĩra fly over hau. Oga hau Mwenda Andũ. Egithĩ? Nĩguo. One ũguo. Nĩ nani. Ndaigua nĩ ũkĩũtũ. Rĩu nĩ wa motokia. Rĩu kũmenya kwa Ng'ang'a ti Mwenda Andũ rĩu. Ageithio. Esther Karanja wa Cairo. Na ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Pano Wainaina. Na ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngige wakwa John Martin. Na wacoka ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Joy Diana. Oh yes. Joy Diana anakuanga huko kunaitangwa Nyandarua. Nyandarua kunyitagĩra 98.9. 98.9 nĩ wekinye. No nĩ gũkũnyita nginya na 88 ya Naikuru. 88.9. Atereko 88.8 88.9 kwa igĩrĩ kũu. Nyandarua nĩ igĩrĩ. Waikũrũka haha rĩrĩ. Gĩtagwo atĩa kĩrĩma gĩkĩ ũgũkorwo haha Kĩnũngi. Nuona wahutia Kĩnũngi hau hakorwo maguta ma rubies. Ũthiĩ mita igana rĩmwe ũguo. No kũrũga ĩrũgaga 88. Ikaruga 88.9. Wona wathiĩ rĩu ũgĩthiĩ gũtuĩkania Naikuru nĩgetha ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ĩgathiĩ 9 88.9. Ya iromanĩrĩire ũguo. Rĩu wona wathiĩra mwena ũrĩa ũngĩ naguo wa Nyĩrĩ rĩ ũgũthiĩ Nyahururu ũkĩikũrũkĩire rĩu bara ĩrĩa ya Nyĩrĩ. Na kuo kũu rĩ ũgoka na 88.9 ĩyo ũgaikũrũka nayo ũgoka ũgakora 97.8 rĩu ya Nyĩrĩ. Wona wathiĩ wahĩtũka Karatina ũingĩre bara ĩrĩa rĩu ya kũrora na Kĩrũgũya rĩ kũu nakuo kaingĩra na 96.1. Ĩgakũrehe wahutia handũ ha gwĩtwo Keno. Ũkĩhutia Keno ũguo ĩgoka ĩgĩkĩra rĩu 98.9. Ũgacokia mũtambo rĩu wa Nairobi rĩu ũgagĩũka naguo ũkaharũrũka naguo nginya Mombasa Road na kũndũ kũraihu rĩu icio nĩguo igĩthiũrũrũkana no 88.9 nĩwe rĩrũ Diani Eldoret na kũguo rĩu gwatũro Kadero tũkagĩrĩria nayo. No nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga ũgakora ĩranyitwo wega na 96.1 na 97.8 anything I can do utiĩtange kũrehe nginya gũkũ kĩrĩa nginya Murang'a Gĩcuka ũguo. Nĩ rĩrĩ nĩ Joy ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ekũrĩa Nyandarua ndiũ nĩ party ĩrĩkũ ya Nyandarua atĩ nĩ araigua 98.9 clear. Nwe nyite mwena ũmwe. Ageithio nĩ Terry Njeri. Ndageithĩka mũno Terry. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jessica Irimo. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Festus Lang'o. Lang'o. Salimia arauga ũmũgeithie kĩmwe gĩa kũrĩa gwĩtagwo pahali kwa samaki. Lang'o kũrũ mera. Kũrũ nĩ kuga atĩa? Kũrũ sasa. Sasa nĩ handũ ha kũmwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ ũngĩmũgeithirie atĩrĩrĩ Chio Nandi. Achio Nandi umeamkaje nake akwĩre ber Chio maber Nandi mwĩre Ithinande nĩ kũmũria unaendeleaje. Rĩu ũngĩenda kũmũria nĩ akwĩra kũrĩa rĩ mũria atĩrĩrĩ in Kanye Omera
In Kanye. Na tutimuiriga ri tukumwira Ilal Kanye. Ilal Kanye. Ilal Uturaga kumuthuri. Umepotelea wapi? Ile kumuria In Kanye ni kumuria wiku. Na kiagikwira atiriri kanyo tinge badi maru. Eno horo wi hantu kumuramura magatheti hwaini. Eno horo wi ha mwega muno. Kuratuika president ena advisory team ya do 20 no ali atwena bicha hao ri ni 18 hene ri haha Mohamed Hassan bicha yake ni yagite na Otieno Steven no mundu ri otongoretie hari iguru ri ni our friend itagwo Makau Mutua nitwiriga gukorwo nake guku studio imwe ali muthuri mwega yacerangaga kundu guku ni my friend ni my friend Moses Kuria ni my friend. Uyo Makau Mutua ri ni senior advisor on constitutional affairs. Maundu mage gatiba. Moses Kuria senior advisor in the Council of Economic Advisors. Waigua ni senior advisor in Council of Economic Advisors. Thini wa kanjo ya atarani a maundu megie kigina. Marihwa ingi kana wigithia marihwa ingi no riu Moses ri ni senior. Haya hari na David D. David D. D. Chair of the President Council of Economic Advisors. Aya. Ucio ni chairman thini wa committee o iria ikaragwo ni Moses Kuria. Okay. Monica Juma. National Security. Ucio ali minister Monica Juma elia. Magagithi uguo Dominic Mejo magathi uguo nginyo hari Stephen Otieno. Amwe ni marathi magecokera makaiguika ta maratara president o undu umwe. Utara president o undu umwe ri. Riu hau ne kuga atiriri. Ni umwe koiga atiriri. Na hau ngiongerera munene ri. Hau mundu igwika na point. Yala mundu igwika na point ri. Na ngenyita mbaru ciugo cia muthuri ucio ri. Oyo afundi security and animal production ri. Etagwo Dominic Mejo na Edward Kisiagani na kenewa Council of Economic Advisors. Na no igwa naho hari arugongo ri. Senior advisor in the Council of Economic Advisors ri ni Edward Kisiagani. Na ke Moses Kuria ri ni senior advisor in the Council of Economic Advisors. Na ke oyo Edward Kisiagani ri ni senior advisor in the Council of Economic Advisors. No igwa ni marathi kohana na Moses Kuria. Tathikeria gitekea Moses Kuria. Senior advisor in the Council of Economic Advisors. Na ke mundu gwetwo Edward Kisiagani ni senior advisor in the Council of Economic Advisors. Acio kiune giturwa kimwe. Riu aye riri ni macemania magitara president. Makamwira no na mbembe iria twita cia gathirikari. Olo Moses Kuria. Ugwithia igoti. Mbembe icio ri ciuke guku bururi-ini itari na ki na igoti itari na igoti ciuke Mexico. Na ke uyu ngiriu Edward Kisiagani akamwira atiri acha Moses Kuria tweka uguo tukuhitia tungieka atiriri mbembe ici cia kuma Mexico ri ciuke itari igoti muthuri. Moses Kuria akamwira atiri ngiongerera kiugo kia muthuri uyu ri ngikira kiugo kia muthuri uyu hinyari. Ndui ni marigia riri gituro kingicokera maita meri ri ubeyero muhaka muringithanie noti na mundu akarwa athoma point iri ko yo rathoma ni namba inya we yo turikani ni nie nguga niki wakira munene point yakwa we nuona we uguo ri njuguna unginengerwo aya ri mako advice ri ungigitongoria bururi uyu aya kibau aya makiria ingi muno utakiri kindu rabatara gwiciria andu tweri tono hakiri na okinyaniria ni oitaru niki security affairs in the office of the national security in the spirit ya bururi uyu ri in the spirit of this country na noigwa standard uri kugaga burden of advisors uguo ni kuga ati burden ni gazeti ya standard ri irauga ati burden of advisors ni kuga ati ri ni murigo wa atari murigo wa atari
Nĩguo ĩhaĩra itete rũgano rwerũ. Rĩu kaingĩ mũrigo rĩ ndũkuagĩrwo ngari thĩinĩ. Abana. Ũkuagĩrwo ngari igũrũ. Kuo igũrũ. Kandĩkio thirikari ĩratinda ngari igũrũ. Kũrĩkio maikara ngari igũrũ. In the spirit rĩ Jeff Kuria rĩ tondũ nake no nĩ mũgeni thirikari-inĩ ĩno ya Inooro rĩ nguona tũmũthurĩre advisors. Tũgĩũka rĩngĩ rĩ nĩtũgũka na list andũ arĩa magũkorwo makĩ-advise Jeff ahana head of radio ana president wa Inooro no nginya tũtambũre ũmwe tũtanathoma kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Nĩ ndona ũrĩa Jeff aigana nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩega rĩ tũmũne mũgĩkũnjũ. Ndeto-inĩ cia mĩrĩre mĩega mweneka nĩ akũimbaiba mwena nĩgetha ndakae gũtuhũka ciugo cia Gĩkũyũ rĩ ahĩtanie gĩkĩ akĩenda kuga gĩkĩ rĩ advisor wa ciugo cia ũndũire rĩ ambia igwo haha nĩ makungu. Watigera tondũ turauga Kamata 200ml na mbao hatukenerere kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia 200ml wĩna ciringi 20 tu thĩinĩ wa nduka harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Soda iria tũrendagĩrio ciringi 25 rĩu nĩ irĩkĩtie kũmũrĩkwo thogora werũ rĩu tũrenderio ciringi 20 soda cia kuma kambuni-inĩ ya Coca-Cola. Nĩ wega ngũririkania atĩ soda icio iroka cina cuba ya ngirathi ĩrĩa ĩtagwo RGB returnable glass bottle. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wagĩtonya nduka-inĩ etia Coke, etia Fanta Orange, etia Fanta Black Currant ona kana hihi wetie Sprite wĩna ciringi 20 ũkenerere na ciringi 20 ũkiugaga atĩ Kamata 200ml na ũikamate na mbao kũrĩa gwa Coca-Cola tũroiga it's the real magic. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbare ya Mbu marika mairũ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi nawe ndĩrona gũthiĩte wega amure ndĩrona harĩa heragwo atĩ ũkabi nĩ waitire mũtu. Ũkabi nĩguo rĩu ndiũĩ nĩ kuga atĩa no nĩ ndaiguaga guka akiuga ũguo ndauga hũthĩre ingĩkorwo hĩtĩtie ndũkũnũngania nĩ tũrĩ ũkana mbũgũ ĩyo nĩguo koja gwachakaga mũno. Rĩu rĩ amba wĩtambũrũkie ndikorio nĩ Njũgũ na mũndũ nake nũ ũyũ nĩ Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ ũrĩa mwĩthaga wa Mbare ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge nĩguo na no mũihwa nethaga Mbare ya Wariũa mũthuri wa rika rĩa Maina na kuma kũrĩa metimindigi magũrũ iganjo indiri ya Kĩgumo itũra rĩ Gĩthembe gakiuga gwangĩkia nĩ njuga nĩ thai ningere irio ciendekega no thayũ na ningĩ gĩcoka ngo-inĩ ngakiuga no thayũ na ngacokeria mwene njaga ngatho nĩ gũkĩnginyia gũkũ nĩguo rehe ndeto wambe wamũkĩre ngeithi cia Karis kana wa Ndũndũ wa Ndũndũ na Ngai rĩ amũhonie tondũ ndakoretwo akĩigua wega nĩ ahone nĩ ahone biũ nĩguo one rĩu rĩ njũrie gĩkĩ to nĩ gũka gĩoka rĩ nĩ gĩoke na gĩkĩ ti gũtũmĩrwo ndũĩ korwo ndũmauga atĩ nĩ gũtũmĩrwo gĩkĩ nĩ gũka gĩoka nĩ mbũgũ athamaki rĩ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ mangĩkua o ũrĩa marũmanĩrĩire rĩ mĩthĩgi rĩ yao rĩ kana kwagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa nĩ woka na kĩũria nĩho ndokĩra hau rĩu rĩ athamaki atatũ marũmanĩrĩire me kĩamba-inĩ nĩguo ũrauga ũwa nĩo mũthĩgi agathiĩ Ngomi kamũiyĩra ũyũ ũngĩ ningĩ agoka akana mũthĩgi ũyũ ũngĩ ningĩ agoka nĩguo hakoragwo he cira wao na Ngomi he ũrĩa Ngomi irakarĩtio nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio ona gũtuĩka nĩ gwakoragwo na arogi no rĩu gũtikĩrĩ rĩu
kũngĩakinyĩra hau tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũthĩgi ũngĩanĩirwo mũthamaki wa kerĩ gũtirutĩtwo igongona thutha wa ndukũ kenda na hukũrũ yake nĩ arutwo nĩ imagario na hukũrũ rĩu na nĩ ehererio thamaki gwake to mũthĩgi nĩ gũkũrwo rakũrirwo gwake rĩu ningĩ igongona nĩ rĩekwo rĩa kĩama rĩrĩa rĩa gũtanaha atĩ oruo maikarĩte matee kĩama magakorwo marangĩrĩtwo nĩ mũthamaki wa mũrĩmo ũrĩa wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ nĩguo rĩu cira gakoragwo wao wambĩte kũigwo mũhoyo torĩa wonaga rĩu ta mwarimũ anengeragwo thukuru kĩrathi gĩkĩ na gĩkĩ akorwo nĩ mwarimũ mũirĩtu ta Muthoni aya agĩthiĩ mataneti nĩguo rĩu angĩakomire athuri nĩ makĩrĩ na karũgano kao karĩa maciraga magacuka mĩtĩ rĩngĩ na magagĩta mũndũ mũgo nĩgetha akĩrute ndeto ĩno Ngai akĩrehe orotheri nĩkĩĩ kĩrarĩ andũ aya kũngĩakinyire nĩ atatũ kĩama nĩ kĩambaga gũthira andũ magaciarwo ciama-inĩ ingĩ inyuĩ mũgathiĩ mwena ũrĩa inyuĩ mũgathiĩ mwena ũrĩa inyuĩ mũgathiĩ mwena ũrĩa mũthĩgi ũyũ wanyu rĩ ũkamba ũgakoma no ũrĩ oho no mũkahithio ciama-inĩ ingĩ rũciaro rwa gatatũ kuma kũrĩ inyuĩ kana magaciarĩka kĩama ya gatatũ nĩo magacokia mũthĩgi ũcio tondũ kuoneka ta mbara ngomi na mbara na inyuĩ no itina mbara na arĩa magaciarĩka rĩa gatatũ kuma kĩhĩndĩ o kĩama kĩu kĩanyu kĩ hau ndianyita rĩu ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nende kamwe chabuno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Topical Tuesday tũgĩshua Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugena umwetu Inooro nĩkuo mũciĩ Inooro shesheni hakuhĩ nawe No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Kuma rũciaro rwa Marwa. Wambere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like
NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Michael Jackson megwatanio na mundu gwitwo Akon aruitagwo Hold My Hand. Nishike mkono bana wewe. Steve Tachi aroiga atiriri ati roro aroiguaga akoiga oh my head ndaigua ni mahen ndaigua mahen waiguaga oh my hand Udugani maheni na kidhugu. Oh my hand. Oh my hand. Oh my hand. My hand. Oh my hand. Oh my hand. Ya tiri. Tulikania na advisors. Any list ya advisors. Na no tuweire naja. No tuweire agina kuja tondu na tungihe mawira guku tutiri akinyu twendi. Nginyotoka ta rice. Bana nginyotoka advisors. Wambere ithi tutiakimuhe. Wamerire na tuone kana agukiumana andanduke ri. Ambe ikare na mukunjwa na advisor wa nutrition. Pakeri ri twauga ni washiugo cia gikuyu tondu no ni session ya gikuyu. Advisor washiugo cia gikuyu ni Makungu. Benjamin tutikumuhe advisor tondu we deputy wake. Bana advisor hamwe.
Acha, acio matingia device kahamwe. Abana. They are worlds apart. Tondu kuiga muikujo la Jeff ri. Akwa mbere Jeff marie nyama. No ndagira. Benjamin marie nyama. It is true. Benjamin arenda marigo, gumba ya marigo nduma. Tuindo tatu hano ndo ama uduma ge constitution ile na katiba le undu ukoragwo akime understand wega muno ni nganga wa Njoroge ine ko muhe matara mage gatiba ucio riu ni kuingira handu-ine ha mundu gwitwo uyu tongoreti haha uroirwo riu uyu Professor Makau Mutua ni undu wa maundu ma kiwonjoria ri nganga no ecokere toneka go thunduri na wonjoria na tondu tikiri akinyu twendi anyway haya ni undu wa gitiri hau ni tukuboru kuma na nja ni tuwe George uri athome nungi tutamuhete ni tukumuheriri maundu megie kuria murungura advice wa murungura ri tukumune mwandiki ti Jatha ni Kamau kumugima Jatha ni amuonie ruti cia mirungura tugue matemo ritio ni riratuika complete ona ithu to no nginya twiyethere handu no tukuona itu iracera hwaini twambe tuigue matemo twecokereria githagia kia muico tugicwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimbo njitagwo Karwimbo Mukoriro. Good evening. Inoro hwaini. Itha kana thinacara cia hwaini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Aikari matura-ini ma Kamuonyo A na Kamuonyo B kuria Gatundu ya muhuro ni macakaite guthuka gwa barabara iria inyitithanitie matura macio moigite makoretwo magitungio hathara nene thutha wa magetha mao guthuka kumana na wagi wa barabara njega cia kumaumiria migunda-ini. Ona atwarithia boda boda moigite maturaga garaji ni undu wa nduthi cia guthuka mahinda kwa mahinda. Mwandiki witũ Ero wa Mwangi ni acerete mwena ucio na akamurika makaya ma aikari acio. Kunjika gwa bara cia matura ma Kamuonyo A na Kamuonyo B Gatundu ya muhuro gutigite mitaro minene makiria iria tuikanirie barabara-ini icio, undu uria aikari maugite uthiite na mbere na kumatungia ihera inene mari mihango-ini yao ya o muthenya. Ni ndemo janzi goko ngua na nduthi na riu bara ngithuka ri tutikoragwo twi wira tondu nduthi citingira na guko thiinie. Ona tungikorwo na mathiko guku ri mathiko matiikikaga tondu tuoyagira kiria tuoyagira mwiri okuria rami-ini kuria rami-ini ikinyite. Bara ici cia kuingira na guko thiinie ri tukua miri na moko. Maugite mahinda-ini maya kuri na mbura kuingira matura-ini macio koretwo ri thina, makiuga atiri mwe kana meri makuite miri ya atigaire cianda-ini ciao ni bara guthuka. Ngitagwo Gladys Wathia wa Mungai na nyumite Kamuonyo A. Kamuonyo ĩrĩa ĩitũ ĩ thina muingi muno na noho cukuru iri na hindi ria kurite ona tutihotaga guthie tuthiaga turutite iratu ta rucini tugitwara iria tukoragwo tina magambut nginya tukinye hau cukuru-ini. Matura maya maria makoragwo na mihango kihirio urimi, arimi maugite makoretwo magithie hathara ya mahinda kwa mahinda ni indo cia guthukagira migunda-ini na kuguragirwo raithi ni undu wa mathina ma kuumiria magetha mao. Guku igiragwo ngurogoni nona miri guku kungiura tha ici mutumia we haria no akuirwo na ciande arehwo nginya guku thiru kuona guo ni uru na atena no tuthuranaga turenda tuthondekerwo bara ino. Gukire guo riu marathingata atongoria ao gucokia maitho na thutha na gukinyaniria uigiririki wao amutabarira ciothe cia uthii wa na mbere nicio tumete matura-ini macio. Oguo ni twathuranire na tukiruta kura citu no tutura tuheanagio ntugwakirwo bara magoka magathima makahurira tucuma
magatũma magathie muthenya ũyũ ũngĩ moka thikũ ici ingĩ cia kura makahoya kura magathie. Rĩu ona barabara ĩrĩa nĩtũrĩgĩte atĩrĩrĩ tũkũmĩhanda marigũ nĩgetha andũ arĩa twathurire rĩ magoka kuona marigũ nĩ mahandĩtwo. Ngirifotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma matũra ma Kamonyo A na Kamonyo B Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũmbunge wa Westlands gũkũ Nairobi Timu Wanyonyi nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makĩregana na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, oigĩte matikoretwo marĩ na wendi mwega kũrĩ Akenya arĩa makoretwo makĩgunĩka na ũteithio wa kĩgĩna kĩu. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũnganio wa mawoni megiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna gĩkĩ, no agĩthĩtie kĩene andũ arĩa maroiga bunge nĩo makoretwo makĩguna na kĩgĩna kĩu. Sasa hii form na roho yako yote mmoja ukijua kwamba wenye unafanya hapa usaidii Timu Wanyonyi, unajisaidia wewe mwenyewe. Hii ni pesa ya wananchi. Wabunge NGCDF ikianza ikiitwa CDF, wakati huo haikuwa hata na sheria ya kuisimamia vizuri, lakini wakati huu hii pesa imekawanywa kwa viwango mingi sana. Wabunge hawakai katika kamati ya CDF. Kamati ya CDF iko na wenyewe, sisi tuna oversight tu. Najua watu wanajaribu kuweaken parliament by all means, na parliament ikikuwa weak, executive anaweza kuwa very bad. Najua hivyo. Watu wenye wananyanyasanga watu sio parliament, it is the executive who becomes arrogant na pengine amelewa na power. Na gwa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũteterithĩtie bata wa kĩgĩna gĩkĩ gũkũranwo kĩwatho nĩguo kũnina ngucanio gatagatĩ-inĩ ka bunge na magavana. Kwa majina naitwa Mr. Edward Aviha. Saa hizi ukienda shule hata new admission, sijui wameona hiyo block mpya, wazazi wanafurika huko wanataka kuleta watoto. Ni kwa nini? Infrastructure iko sawa, si ndio? Kwa hiyo mimi na support, na kwa shule yangu yote na zile shule kwa niaba ya zile za Westlands tuna support. Mheshimiwa kwenda bunge waambie mashinani tunasema NGCDF iendelee na iongezewe pesa. Mabasi tuko nayo kwa mashule, ikienda national ama ikienda county tutatoa wapi hizi pasi? Sisi tunataka hii pesa ikae mashinani. Mheshimiwa, ukienda motion waambie watu wa Westlands tuna support hii motion, ule ameenda kotini ashindwe. Mheshimiwa, sisi tunasema tuna support CDF istolewe, na ule anafikiria tupige kura na tuseme badala ya kutolewa iongezewe na hata ikuwe 2.5%, ndio wanze economic empowerment, hata constituencies zianze kujenga viwanda. Tũtirĩhĩre Laikipia kũrĩona kwa mũingĩ mwena ũcio nĩ ũteteire kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF, makiuga nĩ gĩteithĩtie kũrĩhĩra bithi ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũingĩ. O ningĩ no mateteire kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge atumia, makiuga nĩ kĩarahũrĩte ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ. Gĩthoi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya nĩ mateteire kĩgĩna kĩa NGCDF, makiuga nĩ monete tabarĩra nyingĩ ikinyanĩirio nikio makiria wakiwa irathi iria itagiari na mwihoko gitagiana korwo kuo. Tunataka hizo pesa ziwekwe kwa katiba. Hizo ndizo pesa ambazo zinafikia mwananchi huku mashinani. Tumeweza kuona mashule yamejengwa. Laikipia North hakuna shule hata moja haina either darasa ama madarasa, ofisi ambazo zimejengwa na Laikipia NCDF. Karibu mashule zote kutoka shule ya msingi, ya sekondari na zinginezo zote zimejengwa kupitia CDF. Oho nĩ mateteire kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ambunge atumia kĩa GAF, makiuga nĩ gĩtacũkĩtie makinya mega kũhũra njeki mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Kuna watoto saizi wamesaidika, wamepata full scholarship. Kuna wengine ambayo wamesoma mpaka wako university. Kuna wengine hata wamefaulu saizi, wako walimu, wengine wako wakili, na yani sijui niseme nini. Tumepitisha tunataka, hata jambo la kuongeza ni kama wanaweza ongeza hizo fedha, kwa sababu kama watu wanasema wanakubali mambo ya devolution, hii ni part ya devolution. Mũingĩ ũyũ ningĩ ugĩte kĩgĩna kĩa NGCDF kĩbataire kũramatagwo nĩ ambunge nĩ amu nĩ makinyĩrĩkaga na ihenya gũkĩringithanio na magavana. County already iko na pesa, na nafikiri hii pesa ya NCDF hai affect zile pesa zinakuja kwa county, na county na mbunge na wengine wanahudumia watu the same. Shida ni kwamba ni watu wangapi wanaweza fikia ofisi ya governor ikilinganishwa na wale ambao wanafikia ofisi ya mbunge. Sisi kama community ama jamii hatutaki kusikia hiyo pesa ati inarudi county. Wacha county ibaki tu na kasi yao, kwa sababu haijagusa mwananchi ile ya kawaida. Lakini pesa ya MP hiyo ya CDF kupitia MP wetu Mheshimiwa Sara imefikia wale watu wa chini kabisa. Inooro FM de county ni Laikipia, Jitagwo Githui
wa Wairimu. Thinashara iraitukia ndagika 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩtũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Showa. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Akenya rĩu marĩ na mweke wa kũheana mawoni megiĩ mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2025-2026 na marĩa nĩ ma mũigana wa tiririoni 4.2. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ karani wa mbunge Samuel Njoroge, Akenya hamwe na anyiti itemi angĩ mabatiĩ kũneana mawoni mao marĩa mandĩke ona kana mekinyie cikaro-inĩ cia gũthikĩrĩria mawoni matũũra-inĩ na nĩguo makorwo makĩheana mawoni mao megiĩ bajeti ĩno. Bajeti ĩno ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna na ĩrĩa yatemanirio mbunge-inĩ tarĩki 30 mweri mũthiru ĩkũrongoreria kwarahũra wonjoria na ũtonga wa bũrũri, kũnyihia thogora wa ũtũũro oro hamwe na kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ na kũnyihia mathirĩ. Mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ĩkambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 17 mweri ũyũ na ĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kaunti 11. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima bũrũri-inĩ ya Kenya Power ĩrĩ na itanya rĩa kũgathĩka iceceni 45 cia gwĩkĩra mwaki ngari cia kũhũthĩra hinya wa thitima thĩinĩ wa kaunti 6 gũgĩkinyĩria mwaka ũkĩte. Iceceni ici ikũgathĩkwo kaunti cia Nairobi, Nyeri, Gĩthumo, Uasin Gishu, Naikuru, Mombasa oro ũndũ ũmwe na Taita Taveta. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ kĩa e-mobility, mũrũgamĩrĩri wa Kenya Power Joseph Sirol atĩtĩrithĩtie wĩheani wa kambuni ĩno kũnyita itemi harĩ kwandandũra tabarĩra cia kĩrĩu na iria ikũhũra njeki ngari ici cia kũhũthĩra hinya wa thitima. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩtutungĩirie. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ ateteire mawatho ma kwĩmbĩria ngari ici no gũgũteithĩrĩrio na kũnyihia rĩera rĩa carbon. This initiative aligns with the government's industrialization agenda and our commitment to building a self-reliant e-mobility ecosystem. As we chart this path, we are drawing inspiration from global leaders in the e-mobility sector while tailoring solutions to Kenya's unique context. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria.
wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Nyokabi oyu he hindu wirigite kuhanda kabici na ndathie kurora kabici ngundi ire kunjikaga ya kabici ri yahanaga oro uguo, ona tigoro uguo, ona ndiakunjire wega na ndathiete hau thoko ngerwo mundu arakomereirie kabici ngigura. Tathikiriria riu andu aria metagwo Syngenta ni maturehire kindu gitagwo Gloria F1. Iyo ni iriku? Tamenya yari dawa ya kuhuhiriria kabici ikauma wega, no riu ri mari na dawa ingi makiria njega iretwo Gloria Star F1. Kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Koguo ndathie duka-ini umuthi njetie Gloria Star F1 kethie duka. Njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga duka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya, na njorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kiigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira, comprehensive insurance mieri 3 ya kuruta wira utekuriha ngombo, na urihe na nginyagia mieri 72 ukiriha kahora kahora. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bururi-ini, hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Ni njitagwo Wambui wa Muturi, na muthenya umuthe ni ngwenda turore squint eyes kana maitho cogo, na ino ni kuringana nawe uria unjitagia ndagutuma hare ha SMS ya 22989 na aria mahotaga guka page-ini ya Wambui wa Muturi. Na ni ndirahiuka nginya kuria AC Kijabi Mission Hospital nigetha njithane na Dr. Patrick Kibe na nigetha ahote gututahariria makiria uhoro wa squint eyes. Ni thengi Wambui ni undu wa kanya gaka wanengere niguo twaririe twari hakuhi uhoro wa murimu uria witagwo squint na ritwa ringi witagwo strabismus. Na ria turari uhoro wa strabismus kana squint na gikuyu ri murimu uyu witagwo cogo. Ni riria urona maitho ma mundu kana maitho ma mwana rimwe rirorete straight na ria ringi rirorete kando. Thina ucio riria ritho rimwe rirorete kando na ria ringi rirorete straight niguo tuwitaga cogo. Na murimu uyu ri no unyite mwana munyinyi na no unyite mundu mugima. Angikorwo wanyita kana kanini muciari no wagirwo ni gukorwo umenyereire muno na urore mwana ucio muno no mutengerie thibitari, ni undu hingo niguo maitho ma mwana ucio marakura, na koguo ritho rimwe hakiri cia mundu ri ithondeketwo no ciigino kana ciage guconcentrate na ritho riu rirorete kando riage gukura gukinyaniria haria agirire ni gukinyaniria. Nikio kiona gitumaga wone ciana imwe ritho rimwe maria nene itiretirona wega kana ritirona ni undu ni riagire guthaitirwo ririo haria hanini. Riria mundu agia na squint mutengeria thibitari tondu twagirwo ni kumenya atiriri niki giatuma mundu mugima agie na cogo. No akorwo ringi hena growth ithini wa mutwe iria ikinyiririe ikarite hinyiririe mikihe imwe kana hinyiririe mwena umwe wa ritho, uguo ritho rikarote kugaruka mwena umwe. Na toro uguo wika no rikorwo ringi thini wa mutwe wake kwina pressure nene na ni agirirwo ni gutaitirwo niguo ritho riu ritikae kura. Na toro uguo wika riria mundu na squint na ni mundu mugima no ikorwo ni life threatening, ni kindu kigituma nginyo na muoyo wa mundu umure. Uguo mundu ina squint ndukare gwikara nake mucii, mutengerie thibitari niguo tumenye niki, na niguo korwo ni squint igithondekeka ri athondekwo. Angikorwo ndingithondekeka ri ni egutaro. No squint ti murimu wa gwikara na uguo angikorwo ni mwana munini kana mundu mugima. Ni thengio ni undu wa guthikiriria. Njitagwo Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ugima mwega ni kirathimo Ngai akurathime.
nĩ kũrĩ andũ ngwenda gũkanio mũthĩ nĩ ũndũ nĩ mũrĩ kamũtugo ga gũthekerera andũ mwana na mawathe ona kana gũtinda gũkĩrora mwana kũmuonia na kasoro nĩ ngwenda tũmenyerere maũndũ maya na tweherie kamũtugo gaka gatarĩ kĩega nĩ tondũ wa kũmenyerera kĩndũ gĩtagwo self esteem na confidence ya arwaru nĩgetha mũndũ ndakagĩe na kĩndũ twĩtaga stigma gũtirĩ mũrimũ ũtangĩrigitĩka na ũrĩa warema tũgatigĩra Ngai ũgima mwega wothe wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo na wĩnaguo ngwĩraga ũgacokeria Mwathani ngatho bye bye. Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't mention just so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Mũroragia Kariuki Ndĩkũ, angĩ makoigandire mbũgũ. Mwana wakwa no ndĩrawĩra, nginyaga majogu mahora. Kai wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩmanĩtwo mũhutatĩire, nĩkĩo kuona mathĩna maingĩ matumĩte thutha na mbere. Mwene Nyagai, Ngai, tuge thai thathaia Ngai. Mwene Nyagai, Ngai, tũthaũranĩte thairie. Na nĩguo nako joye no ya matuko tole ndĩramĩnyua ndingĩnyotoka nĩmanĩtwo ateire makinya noya ngĩnyua no rwa mũthũngũ nduga njega no ya mũthũngũ ndugarĩ witũ twanĩire oki tũkĩendia rĩthathi witũ. Mwene Nyagai, Ngai, tuge thai thathaia Ngai. Mwene Nyagai, Ngai, tũthaũranĩte thairie. Kora ĩgĩaga ime kwĩna riũa ũyũ mũgathĩ ũyũ wa kuona ũteaga wa manyakora. Tũmĩbuto twacumecume nĩtuo tũkuĩte mbũri tana arũme nĩtwathirwo nĩ aka ona mbũri nĩ marathĩnja. Mwene Nyagai, Ngai, tuge thai thathaia Ngai. Mwene Nyagai, Ngai, tũthaũranĩte thairie. Maitire ritwa ndari nĩ rĩtwa rĩu nĩgũithagia nyondo ithoketwo.
tuketha ithatha ya Ngai Mwana Ngai Ngai mahora nitwethahirie Sunday etagwo Joseph Kariuki rũrũ etagwo nĩtwethahirie nĩguo nĩtwethahirie ofio nĩ tondũ atumia nginya mbũri rĩu nĩ marathĩnja na nĩ mũgarũ na mawĩtĩkio ma kĩndũire mutumia gũthĩnja matiagĩrĩire gũthĩnja no rĩu nĩ magĩthĩnjaga tondũ hihi no ũthĩnje angĩkorwo mũthuri guo nĩ akĩregire gũgĩthĩnja na nĩ ũrakĩenda kanyama rĩ no na ningĩ hakĩrĩ athuri ndũkĩagĩrĩire gũgĩthĩnja ndũĩ naguo ũndũire nĩ ũkĩenda gũkĩrorwo mĩena yerĩ ningĩ ũkawakĩrora tondũ rĩu nawe mũthuri agĩkorwo arara mũtaro rĩ na ciana nĩ ikĩendire gũkĩrĩa kagũkũ rĩ rĩu mũtumia gũgĩka atĩa ĩyo na kabũri ngũkũ mũtumia no ndagĩrĩirwo gũthĩnja ũrĩ kuo rĩ nĩ wagĩrĩire gũteithia mũtumia tũmawĩra tũu twa thakame ũkamũteithagia tũmawĩra tũu twa gũita thakame tondũ nĩ marĩ tha na nĩ marĩ thithi nĩwona nĩ akũringwo nĩ tha mũno akĩona gakũkũ karĩa araheaga mbembe rĩ atĩ rĩu ningĩ arawendwo awakorage gatuĩke gĩtoero you know men don't care atimia nĩ marĩ thithi mũno ũrĩ ũtarĩ ho rĩ nĩ athĩnje na kagũkũ no kabũri rĩ nomenye niĩ ona ingĩkinya gũthĩnja kagũkũ nĩ ndĩkaragĩria ngĩgathĩnja ngakera rĩu mũthuri nĩ maita maingĩ nĩ mĩera ĩthiaga kũ mĩera tondũ ta rĩu gwitũ niĩ anga tũtirĩ twarĩa mĩera ĩrĩagwo nĩ nyina wa irimũ itarĩ ku mĩera rĩ no come to think of it mĩera rĩ it is very rare wone mũthuri akinyĩte mwera mathagu atĩ aung'e unless hihi nĩ rĩrĩ nĩ improved kana hihi nĩ rĩrĩ nĩ broiler otherwise ongo nĩ gakienyenjire ndũĩ karĩ kaũndũ na kanyihagĩrĩra andũ kamwera gakoge kanini tũmĩana mũno athĩnjire gake nĩ karutaga hinya wothe gakĩruta itumbĩ kwanja twakienyenji kamwera hakĩrĩ ũndũ karekagia ũkona kahana ũtakangĩamba kũingĩra ICU nonire mwera ũrarekia mani ũngĩrekia rĩ nĩ ngũkũ ndĩrekagia komete aca ĩrũgamaga ceni na nĩ itumbĩ rĩkĩrekio rĩagaga gũkua nĩkĩ rĩtikorwo rĩrĩ rĩũmũ ũguo rĩũmaga itumbĩ rĩũmaga rĩagwa thĩ itumbĩ rĩkĩrekio ũrĩnyitĩte ũguo rĩ hinya ũngĩkĩrĩcenjia shape aya serious itumbĩ rĩtikorwo rĩrĩ rĩũmũ abana rĩkĩrekio ũguo immediately ria koma hau ri nĩrĩo rĩũmagaraga serious kĩrĩa rĩkorwo nakĩo rĩ nĩ lubricant nĩ tũmaguta twĩ igũrũ na to rĩũmũ bado tũrĩteithagia rĩrĩ tũrĩteithagia gũtendera no ũriumie nĩ ũtambara ona ngũkũ ya kũhe mani ũrarekia nginya ũkoya kũgũrũ kũmwe igũrũ ũguo na nĩ ngũkũ icio ũrĩithĩtie wega ũkũhete irio wega ĩkĩrekia ĩrekagia ũguo yehereire abana itumbĩ rĩ ngũkũ hũnu wega nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ na ĩgatigwo na hinya na ĩroragwo mani na ĩkarĩonia macu wazi ona ngũkũ ya kwĩharĩra ngũkũ ya ndigwa ngũkũ ndekererie nĩ kũrĩ tũcui nĩ kũrĩ ngũkũ ikoire selfish
tucuire immediately ituheaga irio thiko ici ukona ya tuingata kamenya riu tu twitu na ngai ndi kwamba gutuingata ati tuonie ndina bata na tuo ona ciani na thiko ta ithatu ri ukamiona cithiritu na njogo kuu tucuire turamirumirira ndirehugura ahuri yahuria ri ni ari undu ngukwitagira tucuirio ndu ni kamugambo rutaga ka ukuna tucui tuke tuna rike gunyo kimwe twakinyoha igakimeja nege tira na kekaruga maceni ritu angiona toko tucui tukamenya atiriri na mukuru arenda mundu yakire riu gakukuta kau ndwe kambagia mathina kario kana kanyinyi kario gacui riu nginya kurekia itumbĩ ri gakuku kau ukiona biũ ni kahinyĩrĩrĩka karekia itumbĩ rimwe ani uka na kari roro agekate tio horo ageithia kwega muno ageithia ni size 8 size 8 orio moinaga abana utimoini one size 8 wa Ruiru amesema kusalimie anekugeithia geithia cia mundu gwitwo Wanjiru wa Rosho anasema kusalimie anawageithio ni jambe ngetagwo Joeli anegwiritwo kugeithia biyo ni mundu gwitwo Joanshi Kegwa alikuwa amesema ametuma salamu kwa wingi anekugeithitio ni muthuri ungi wetagwo riri wetagwo Kungu wa hapa Bakers na ningi niwe ni mutongoria wa kanitha wa AIC wa kuria Karaji ndageithika muno na Flozi wa irimu ni anajirite kugeithia tuhinde turoranite na Flozi unajua na Flozi namjua tu hapa kwa mtandao ndio Flozi amesema kusalimie amesalimika sana tuhinde turoranite nake kule Muru Town arathigiriria o hakuhota kundora aracoka ngara kundera riu ndina kimenya kiumagara guthiaga uguo wagei no ni Lango aranjira atiriri ako itumbĩ ako ndonete kihoro ucio ndakuhewa itumbĩ ri uthi urio iguru size ya nguku uri guithie rubaũ-ini nguku itakirekagĩria mbaũ-ini ati nguku cia kwĩhang'ĩra iria citindaga kũu nja nguku ĩyo rekagĩria nginya kahiga-inĩ ni harĩa rĩokĩra brother ni ndu itikoragwo ciakĩirwo ha kũrekeria fridge system gũkwĩrekagĩrio harĩa ĩkarekeria surprising ni ona ĩngĩrekeria kĩũmba kĩa mbaũ ĩrũngie itumbĩ rĩu rĩa ringathi ũrauga rĩagaga gũkua nĩkĩ it is usually soft shelled thutha wa kĩndũ second ta 5 rĩ rĩahũrwo nĩ karuhwa itumbĩ rĩ behave ta ngamu ya iratũ kana kiraka kia nduthi kiumaga wahuha yuna hudi akihuha kiraka riu nario itumbĩ ũngĩhuha nĩrĩo riumaga no rĩkiuma rĩ ũngĩrĩ hihinya ũrĩ nĩ kũmondoreka hanini is it riu rĩtikaga atĩ aya ndioi riu Lango ni agikugeithia ndamugeithia Lango aranjira ari oguku Nyairobi na akiri okuo ni uhoro ukiri munene riu ri tunandeka 32 thutha thinacara riu ndeka ici 32 hihi no getio ni kwenjwo thini wa nyuthi itari na mubango ukaigua ati oguo wenjwo ndunenjwo undu urakinyaniria ikiro na matanya maria we uma namo ndukaigwitanga hindi ingi ni amuri we munyiti ogeni thini wa kinyuthi gitagwo Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop wejagwo na style iria wendete ugacoka koima kuo ukenete. Big Cuts Barbershop uheagwo utungata wa kwenjwo guthondekwo uthio kana facial ugekwo massage pedicure undu umwe na manicure na wega nguririkania ati nigukoragwo kwina kundu kwega gwa kuhuruka ukahorera ukaigua ota uri mucie. Big Cuts Barbershop iri mwena wa Astro Ridgeways Springs suit C9. Big Cuts Barbershop ikoragwo Astro Ridgeways Springs suit C9. Araniria na Big Cuts Barbershop omuthe kuhitukira 0112 95 45 24. Araniria na Big Cuts Barbershop kuhitukira 0112 95 45 24 kana marumirire Instagram @bigcuts_barbershop @bigcuts_barbershop kana Facebook Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop toguku mucie Richmond, Virginia, USA. Itagwo Wairimo uria wikaraga kuria Boston.
ona ngongo na ngongo Njoki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Ndoa Katara Nditagwo Kibaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania Wanatua Wangoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Yumagaridi Juguna na karibu maigira Kada thima ona itatumamenya maundu maingi thank you Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Viazi naita kasugumio mathogora maidodo nyoini ukireherwo ni Inoro FM nä ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria rĩu tũhiũke thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru mwandĩki witũ Robert Wamaina agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Thoko-inĩ irio nyũmũ ya Njawatho Njoro ndĩraingĩra nduka-inĩ ya nyina wa Mwai na kũrĩa mwere gũkũ kiro ĩmwe nĩ ciringi 100 harĩ kiro. Lengo ya Makueni nĩ ciringi 134 harĩ kiro. Noe nĩ ciringi 150 harĩ kiro. Gũkũ mboco mũthemba wa beans nĩ ciringi 140 harĩ kiro ĩmwe. Nayo Dengu special ikiuma ciringi 90 harĩ kiro ĩmwe. Nyeni thoko-inĩ no nĩ kĩhĩri kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringana matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa terere kaneti kamwe nĩ ciringi 100. Managu kĩohe kĩmwe nĩ ciringi 50. Gũkũ naguo tharageti no rũrũ waguo kĩrũgamĩra ciringi 20 harĩ kĩohe kĩmwe na ngime karĩka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nakuo thoko-inĩ nene ya Nanyuki waru iria beremo nĩ ciringi 1,100, mbegũ cia waru cikendio ciringi 800, marigũ meru matano manini marendio ciringi 20, mana manene makendio ciringi 20, marigũ ma kũruga marendio ciringi 500, mbembe njũa ikendio ciringi 20, cirinya cikendio ciringi 100, irengeria kilo ithatũ rendio ciringi 150, ibabai kilo ĩmwe rĩkendio ciringi 100, na icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 50, karati kilo ĩmwe cirendio ciringi 40, watermelon kilo ĩmwe ikendio ciringi 50, ngwacĩ kilo ĩmwe cikendio ciringi 80, ndũma ithatũ cikendio ciringi 100, nacio minji kilo ĩmwe cikendio ciringi 220. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Shemania na Nyashiara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ na nikio okaga okiumia ati nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno. He, ngimeno ina cama muno. Ngimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ Nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Ũtheru na ũthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ ũthaka nĩ waku, ona njuĩrĩ nĩ yaku, ũthiũ nĩ waku, no nĩ ngwenda ngũtũme wĩra ũmwe tu, atĩ gũtirĩ kĩama gĩkũringĩka gĩkonainie na gũkũra kwa njuĩrĩ yaku. Njuĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrathambia ũkamĩhaka indo iria ciagĩrĩire, ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ product cigũka itũme njuĩrĩ ĩraihe, itũme ĩingĩhe na maũndũ mangĩ tũkoragwo tũkĩigua. Enda njuĩrĩ yaku ũrĩa ĩtariĩ, mĩrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũcoke wĩhe ihinda ya gũkũra no ĩgakũra, ya gũtuĩka nĩ ĩgũtuĩkanga, na ya gũtuĩka nĩ yehera kana nĩ yathira no ĩrĩthira. Menyerera mũno kagĩna kau ũracaria gatigatuĩke korĩra o moko-inĩ ma andũ na ndũnakĩona kĩrĩa ũgũcaragia. Kĩama kũringĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkũra kwa njuĩrĩ, hau nĩ hakuna. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Haya, No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mention just so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Nditiga kũndĩa kĩongo kiumia kĩroko nĩngũkũhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki. Pasita Salendia nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩgũkomũthĩ ndora thaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara kĩyũria mwari waku angĩkorwo ahana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ndĩmũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Salendia we mutumia ikarĩa maitũ tiga nĩmetuo na ũndũire nĩyo ngĩrĩ gwakwa ũkĩhunjia nĩtũganagĩra mwari waku no kiumio gatũhe ngeithi ciake arĩ mũrĩmo ũkĩhunjia nĩtũganagĩra mwari waku no kiumio gatũhe ngeithi ciake arĩ mũrĩmo. Pasita Salendia nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩgũkomũthĩ ndora thaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara kĩyũria mwari waku angĩkorwo ahana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ndĩmũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Jerry wa Uji no radio coro wa Mandaso bypass OJ
mathe wanjeri gĩtongoria kwaya gũkũ kiumia ugaga hadharani nĩ wendete mĩtugo yakwa rokera ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa ĩkĩo ndĩ na ũma ndũngĩgiria ike mwarĩ waku rokera ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa ĩkĩo ndĩ na ũma ndũngĩgiria ike mwarĩ waku Asita saredia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthirwo atĩ nĩegũkomuthĩ torago thaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara kĩyũria mwarĩ waku hiya ngĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao Karona yede muthako gutithina inogo kumenera thina na ndũrĩmĩri ũhunjagia koiga gũkenanio rĩa mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa Mwathani ũhunjagia koiga gũkenanio rĩa mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa Mwathani Asita saredia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthirwo atĩ nĩegũkomuthĩ torago thaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara kĩyũria mwarĩ waku hiya ngĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao Jackie wa Icos Giveria Samburu na Jemusuma Ile mogoro kinyende mwali gwate kunyenda Tuturaga twaragia WhatsApp na email Ira itali dona no mbisa yake no ti thĩna Ina garanti o thaka waku mami wao Turaga njũragia kũimara ndani oke Kenya Iha wega na wega ndũkangane mbere ya shirika Asita saredia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthirwo atĩ nĩegũkomuthĩ torago thaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara kĩyũria mwarĩ waku hiya ngĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao Igatheo wa Njeri na mwarĩ wa pasta wewe Sege wa Cookies Urio Kariobaki Light Industry Nyota Music School na Kidri Studios moto sana Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank President Ruto rĩu nĩ arugũrĩtie waki wa kĩwanja gĩa kĩmabũrũri kĩa ndege thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Ngucanio ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ yambĩtie gwĩthegea werũ na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa asthma macio na mangĩ maingĩ tũgĩthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge icio igĩkorwo ciahanda wega Inooro hwaĩ-inĩ thaa moya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 49 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ wageithio mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Julia Duarte. Arauga ũgeithio mũno na nĩ kũgeithĩtio nĩ kijana wa Embu na Jamrata Jose, nake mũndũ gwĩtwo Tarĩnjeri ekugaga atĩrĩrĩ mamu wao wetagwo wa Teresa arĩ gũkũ mĩtambo-inĩ na nĩ araigua wega na mbarĩ ya Mũrĩu wa 80. Mũrĩu wa 80 na Mwangi wa Cũcũ no arauga ngũgeithie mũno. Na mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Gwandarũ wa People's Church ũcio Mũrĩu rĩ nĩ amwe na Mũthũi kuma harĩ rĩrĩ makoo marĩ amwe. Mũthũi mambagĩrĩria Mwai Mũthũi hacoka hagoka Mũrugi nĩ wao, rĩu hagacoka hagoka Kĩnyua, hagoka Mũnyui, hagoka Wanjohi, hagoka Kanyotu na Mũrĩu. Na mathiĩte ũguo magĩte raini. Great grandfather wao rĩ etagwo Mwai. Mwai nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwaya ayaga ihugu. Kwaya nĩ kweya ihugu. Kweya rĩ nona ũrĩa ũngĩtua kwenja irima ũguo na chiso, rĩu ũkĩenja irima inene rĩ gwĩtagwo kweya. No cũcũ wao wetagwo nĩ gũthugua kĩndũ thĩiniĩ. Ũguo karuta the innings nĩgetha ũtigwo na hollow place. Na cũcũ wao wetagwo Nyakweya. Nyakerũ Nyakweya rĩ rĩu nĩ amwe na Mwai na wanyita. Mwai rĩ arĩkia rĩ hagoka Mwanĩki. Irima rĩtagwo kwenjwo kana kweywo? Irima nĩ kwenja tondũ nĩ ũrahũthĩra energy kũringa. No ĩno rĩ ndorĩguo nĩ tondũ kaugo kau rĩ nĩndĩkaiguĩte rwĩmbo-inĩ rwa Irũngũ Sami. Mwai wa Gĩthima kweya Gĩthima rĩ rĩu ti kwenja kũu nĩ nona Gĩthima kĩu rĩu ũkĩeheria matoro macio ũguo na gũkũ ũguo mĩena rĩ gũthigĩrĩra rĩu kũu nĩ kweya. Rĩu mambagio nĩ Nyakweya hagacoka hagoka Mwai. Mwai arĩkia rĩ hagoka Mwanĩki. Mwanĩki arĩkia rĩ Mwanĩki nĩ kĩareka ti gũkĩanĩka mĩatũ. Mwanĩki arĩkia rĩ hagoka hagoka Mũthũi. Mũthũi arĩkia rĩ hagoka Mũrugi. Mũrugi arĩkia rĩ hagoka Kanyotu. Kanyotu arĩkia rĩ hagoka Mũrĩu. Mũrĩu hagoka Kanyotu na Kĩnyua. Rĩu Kĩnyua arĩkia rĩ no harĩa mbere tũriganĩirwo nĩ Njũkĩ. Mũndũ wĩtagwo Njũkĩ no wao. Na Magua. Njũkĩ nĩ mũnene ona Gacũkĩ no kao. Gacũkĩ no kao na Magua ĩndo iguaga Magua Kĩoi. Rĩu acio othe nĩ ao. Rĩu tũrĩrĩkio nao na Mũrĩu. Na rĩu harĩa harĩ o angĩ bado a Maguka we rĩ nĩguo mũndũ wĩtagwo Mĩgwi. Mĩgwi rĩ kwĩ Bishop no etagwo na Mũcina. Rora Mĩgwi na Mũcina na Gacina na Mũnyui acio othe nao rĩ nĩ andũ kuru Mĩgwi
Migwe agera ku akigira kwao. Migwe. Ngane we gwatagia. Ginya akibaki. Ono nyumba ĩmwe nene. Ono nyumba ĩmwe. Nayo itu ri. Ni a Maina. Maina. Mukui. Riu ithuĩ tũrĩ Mukui. Kaini. Kaini no kanyu. Kaini no gaitũ. Mukui. Kaini. Maina. Karwĩmbo. Muhũri. Acio theru ni amwe marahutania na rwĩmbo. Inyuĩ kwanyu nĩa ithuĩ ithuĩ twĩtanagio na Sirio. Njũgũna na ũngĩ Njũgũna kwanyu anga mũtirĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ tondũ ona Kamande no witũ. Ndiye Kamande na tũrĩ kairĩtu kangĩetagwo Mboco. Na kĩhumo kĩanyu rĩ nĩ Nyambura. Kwa mũturi rĩ ũtarĩ mũturi nĩ ũigua andũ metagwo bundi. Fundi ni akwa mũturi. We mũndũ wĩtagwo bundi acio nĩ akwa mũturi. Na ũngĩ nũngĩ ũngĩkorwo wa mũciĩ ũcio wa kũu nĩ Kanyundo. Salimu yangi Kanyundo. Kanyundo na no harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ndarĩ na Kĩbũi. Ya mũhĩrĩga wa Wambũi. Na guoko harĩ ci wa ihenya rĩ niwe nĩ ao. Wa Kahora wa ihenya. Ũngĩ Kukuru wa Kahora wa ihenya. Na Nyagũthiĩ. Rĩu gwakwa kũrĩ andũ makoo marĩa aingĩ bũrũri rĩ katarĩ a wa ng'ombe. Wa ng'ombe Gacaũ Njaũ wa ng'ondu. Ciothe ũngĩtua kũmageithia rĩ maikarĩte nyũmba rĩ no ũmorie mũrĩega inyuĩ mwĩ kiugũ. Na wa mũturi rĩ na ũmoririe atĩrĩrĩ mũrĩega inyuĩ mwĩ mwako-inĩ. Mũrĩega mabundi. Na inyuĩ rĩ mũrĩega inyuĩ mwĩ ngũnia. Don't want no time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Tuge Shua.
Asiri tuna dakika ithatu tu mbere ya tuiguite mohoro ma thaa imwe hwaini maria tuguthomerwo ni Ng'ang'a wa Njoroge thiini wa dakika ici ithatu. Hihi ni unogetio ni kwenjwo nyuthi-ini itari mubango ukaigua ati gutirakinyanira wendi waku andu kae gwitanga hindi ingi ni amuri wi munyite ogeni thiini wa kinyuthi gitagwo Big Cuts Barbershop kou urenjwo style iria wendete ukoima kuo wina gikeno kiingi muno kuria gwitagwo Big Cuts Barbershop uheagwo motungata ma kwenjwo gathondekwo thiũ kana facial ugekwo massage pedicure undu umwe na manicure. Ni wega ngwire ati Big Cuts Barbershop ni gukoragwo na handu hega hatheru na hahoreru haria ungikorwo kihuruka weigwo ri mucii. Big Cuts Barbershop amari mwena wa Astro Ridgeways Springs suit C9. Araniria nao kuhitukira 0112 95 45 24 0112 95 45 24. Anigitoa uguo na umarumirire Instagram @BigCuts_Barbershop na nige Facebook Big Cuts Barbershop. Wamukire tungata uteli gatagwo Big Cuts Barbershop, sharp looks, smooth vibe, a total relaxation. Atirire muthuri na ugatukire na undu ungi na riu mathaa maitu marorire kuinekerera riu ri ithu twi na undu ungi uri ku muthuri tiga gucokia ngatho ndikuona ta twambe tucokie ngatho nyingi no na ningi mbere ndaya ri twauma ha turainuka ku imwe kwemwe ogwatimia itu oneho nawe muthikiriria twambe tugucokerie ngatho nyingi muno ati ni watwarana na ithu nginya riu Ngai atukinyaniria ni tugacemania o haha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino nde wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nina ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Riu ni mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe maria mekurumirira rucio Kihonoko Wednesday. Ukigena na mahinda mega. Bye bye for now. Inoro hwaini. President Ruto kurugoria wake wa kiwanja gia kimabũrũri kia ndege kuria kaunti-inĩ ya Narok Kabine ngucanio ya ugai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti kwambia gũtũtũngĩria na tabarĩra-inĩ ya gũtaũkwo ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa asthma nĩguo kũhingana gĩthũri. Mimi nimekuja hapa na contractor. Nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. If there was something that would have a referendum question, this division of revenue. Dithemba mweri 4 na mweri 5 maundu maria mothe mari finance bill-ini twacokire tukimahitukia gutari na incident. Tuoyagira mwiri oko rĩera-inĩ kũrĩa rĩera-inĩ ikinyĩte bara ici cia kũingĩra na gũkũ thĩinĩ rĩ tukuaga mĩrĩ na moko ona ciana nĩ ukuona ciĩna ugaruruku nĩ tondu ciu cikaraga cukuru iria ina maisha ma kisasa. Murimu wa asthma ni murimu tugaga ni murimu tari na gitumi tungiuga kiria kiratumogia indi ni tukoragwo na indo twitaga triggers. Thaa imwe cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ambĩkire icera rĩa ndukũ igĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Kabine na kũrĩa atinda akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na hamwe na tabarĩra iria president arugũririe nĩ waki wa kĩwanja gĩa kĩmabũrũri kĩa ndege gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya rũgongo. Na torĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria, mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ agithĩtie kĩene ngwatanĩro ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ atongoria mũng'ethanĩro akiuga ĩthondeketwo na mithingi ya ũkabira. Thutha wa gũtiriha icera rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Migori, president erekeire kaunti ya Narok na kũrĩa ambĩrĩirie icera rĩngĩ rĩa thikũ igĩrĩ. Leo mimi nimefika hapa Narok kwa mambo matano ya muhimu sana.
Ambĩtie na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa kĩharo gĩa kĩmabũrũri kĩa ndege, akiuga nĩ gĩkũgacĩrithia ũgendi makĩria rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara. Haha akĩhithũria mwene kandarathi nĩ arĩhĩtwo ciringi milioni 700 cia tabarĩra ino. Leo mimi nimekuja hapa na contractor, na huyo contractor tumemlipa milioni 700 kutengeneza hii runway ya hapa. Nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. President akiuga mũtito wa Mau na ũrĩa ateti makoretwo magĩtheremia ũteti naguo, rĩu thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũneana ũramati waguo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Narok, na nĩguo na kũhotomia ũhahami wa mũtito ũyũ. Wale walikuwa wanatuambia ya kwamba William Ruto akichaguliwa atajaza watu Mau, mimi nataka niwaaibishe siku ya leo. Leo nimekuja hapa na title deed ya Mau Forest ili tukomeshe ile mjadala ya Mau Forest. Tutapatiana title deed kwa county government ya Narok, tuweke fence. Kuna mtu tena atarudi kule msituni kujenga fence kilomita 100. Ndatigĩtwo na thutha kũnyũrũria ngwatanĩro iria irombo cia kĩũteti nĩ ateti ang'etheri ake, akiuga marĩ na muoroto wa gũtheremia ũteti wa ũkabira na matirĩ na kĩoneki oro gĩothe kũrĩ bũrũri. Uge ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ĩyo Ledama Ole Kina. Wakati huu ni wakati wa maendeleo. Kuna wakati itakuja ya siasa, tutakutana katika kiwanja ya siasa. Tulizeni boli, mambo bado kwa kupanga migawanyiko, na watajua nani wa kufanya kazi, nani wa ukabila, nani wa migawanyiko. Saizi ni kwenda kusiju kwa Munyoro, sijui kwenda kuona mzee ambaye hata katiba inasema hata waisimama. President na ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri kaunti-inĩ ĩyo arĩ nĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩyo Patrick Ole Ntutu, eranĩire waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe nacio arĩ nĩ thoko 12 cia kĩrĩu. Gavana Ole Ntutu akĩranĩra megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru President William Ruto nginyagia ithurano-inĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngucanio ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra nĩ yambĩtie gũtũtũngĩria gatagatĩ-inĩ ka magavana, mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Magavana marendekithia mathukĩro mũigana wa ciringi bilioni 536, mbunge ya bũrũri ĩkĩendekithia bilioni 405, nayo mbunge ya Senate ĩkĩendekithia bilioni 465. Na Tora Robert wa Maina atarĩria magavana nĩ morotete thirikari ya bũrũri makiuga nĩ ĩrahotomia ũruti wĩra wa thirikari cia matũra. Kwa ihinda iraya kuma kũmbwo gwa thirikari cia matũra o mwaka wa kĩgĩna wa thirikari wa kuhĩrĩria no nginyagia kũgĩe na thigithigi gatagatĩ ka mbunge ya kĩbũrũri na kanjũ ya magavana ĩgiĩ nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa gĩbatiĩ kũheo thirikari cia matũra. Mwaka ũyũ ngucanio ĩno ĩgĩcokera kũrĩa kũrĩ na ngũrani ya makĩria ma bilioni 150, kũrĩa kanjũ ya magavana yendekithĩtie kũgaĩrwo kĩmanjĩka kĩa bilioni 536 gũkũ nayo mbunge ya kĩbũrũri ĩkĩendekithia kaunti ithukĩrwo kĩmanjĩka kĩa bilioni 405. Ndeto ĩno rĩu ĩgĩtumũra ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ga kanjũ ya magavana ũyũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kanjũ-inĩ ĩyo nĩwe Fernandes Baraza, na mũrunawe gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. What should apply to the counties is 536.8 billion and not 4 or 5. And of course, we have given the justification in terms of the revenue growth, the unmet non-discretionary expenses, the aggregation, the unbundled and delineated functions. We can have a serious national conversation. So if there was something that would have a referendum question, is division of revenue. Left to its devices, the National Assembly and the Executive would sniff the air out of counties, going by this trend. Kũringana na kamĩtĩ ya ũgai wa mbeca ici CRA yendekithĩtie thirikari cia matũra igaĩrwo kĩmanjĩka kĩa bilioni 417 gũkũ ikiuga kũnyihĩrio kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũgwati ũgũcoka wonjie mũtabarĩre wa thirikari cia kaunti. Mary Wanyonyi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya CRA. We recommended and the county governments have been allocated 417.4 billion as equitable shares for the financial year 25-26. Kumana na ngucanio ĩno rĩu kanjũ ya magavana nĩ yũkĩrĩire thirikari nene. Magavana makiuga thirikari nene thiĩte na mbere na kũnyarara thirikari cia matũra na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra iria kĩgatiba ithukĩirwo thirikari cia matũra na iria nĩ hamwe na waki wa mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, waki wa mathoko ũndũ ũmwe na mabarabara ma gũtuĩkania matũra-inĩ. Ndeto ĩrĩa ona mbunge ya Senate ĩnyitĩte
baru. You have free maternity, you have infrastructure for support to Kigumo Hospital, 50 million shillings. You have upgrading of a children ward, Kibugwa level 3, 50 million. Chairman, this is a scandal. Hado-ine hasheshe ni hakuhi nawe Inoro FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna 2025-2026 ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.2 nĩ ĩrĩkĩtie kũneanwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩnene kũgaya bajeti ĩyo nĩguo kũhingia mabata ma ũrĩhi wa mĩcara, kũrĩha mathirĩ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte kũhũthĩra ciringi tiririoni 4.2 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, harĩa ciringi tiririoni 1.7 ikahũthĩka harĩ mahũthĩro ma thirikari. Harĩ mbeca icio ciringi bilioni 680 ikahũthĩka harĩ kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a mũingĩ. Ndeto ĩrĩa itumũrĩte ndereti hiyo ĩgiĩ mũrigo mũritũ wa mĩcara. Mzigo wa mishahara ya wafanyikazi wa serikali unasimamia kati ya 30% na 40% ya mapato ya nchi. Ni mzigo mzito. Nacio thirikari cia kaunti itanyĩtwo kũgaĩrwo ciringi bilioni 471, makĩria ma ciringi tiririoni 1.2 ikahũthĩka harĩ kũrĩha mathirĩ, harĩa nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia bajeti, harĩa thirikari itanyĩtwo kũnyihia mahũthĩro mayo na gĩcunjĩ gĩa 3.5. Ingekuwa furaha ya kila mwananchi kuona kwamba asilimia zaidi ya 40 ama 50 iwe inaenda kwenye masuala ya maendeleo, kwa sababu masuala ya maendeleo ndiyo ambayo yataiwezesha nchi kuzalisha zaidi, diposa nchi iweze kuendelea, bajeti iweze kupanuka na pia nafasi za kazi ziweze kupatikana. Rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA rũtanyĩtwo kũngania ciringi tiririoni 3. Mũtaaramu wa ũngania wa magoti Onesmus Kima akiuga ũngania wa magoti macio ũgakinyanĩrio kũrũmĩrĩra kuongerera namba ya aruti a igoti. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nake mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩ ateteire ndereti cia watho wa kĩgĩna iria thirikari ya gatano ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkia. Ichung'wa oigĩte magoti marĩa makoretwo makĩũnganio kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna nĩmo marahũrĩte na kũhanda werũ wonjoria wa bũrũri. Ekũragia rĩ kũrĩa mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩtutungĩirie, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ ateteire mawatho ma kĩgĩna marĩa makoretwo magĩtabarĩrwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza kuma ingĩre wathani-inĩ, arĩ nĩ hamwe na ya mwaka mũhĩtũku wa 2024 ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbũkĩrĩra na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ na mũthia ikiumania na gũkanjwo nĩ President William Ruto. Dithemba mweri 4 na mweri 5 maundu maria mothe mari finance bill-inĩ twacokire tukimahĩtũkia gũtarĩ na incident. Hebũri ĩgĩkĩrĩtwo igoti, hebũkũ ĩgĩkĩrĩtwo igoti. Rĩu kũguo tũrarĩkanĩrire tũgũikara thĩ tũmũhe ũhoro wa mamũkunde ũmũihũre nĩgetha tũthiĩ karũgendo twĩ hamwe nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ma twĩ hamwe. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mwamũre Sabina Chege agĩtongoria mbunge ya gũtetera mũbango wa ũrigiti wa SHA makiuga rĩu nĩ ũnyitĩte raini. SHA nĩ rarĩha andũ arĩa marĩ kũkemo, SHA nĩ rarĩha dialysis, niĩ ndarĩ chair wa health na no ndĩmwĩre ũguo. NHIF nĩ yarĩ na ũkora mũingĩ mũno tondũ andũ mathiaga makĩrogotaga ibandĩ cianyu magathi makaneana thibitarĩ-inĩ magatindagio mbeca, ũgakora atĩ we no wathĩnjĩtwo na ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ. SHA ĩrokire kũnina ũkora na nĩkĩo mũraigua ĩkĩhũrwo nĩ mĩkora. Marĩtie ũũ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Rwegetha Gatanga igongona-inĩ rĩa GAF kũrĩa ikundi ihetwo ceki cia gwĩkũria na waikari makĩheo mĩrĩngĩti mĩtu gatagatĩ ka indo ingĩ. Na rĩrĩ ndereti ya gũthimida kĩgĩna kĩu kĩa GAF na cia NCDF na maseneta gatiba-inĩ thiĩte na mbere. Beti nĩ atetetie gũcerehũrwo gwa kĩgĩna kĩa GAF mwaka ũyũ. Na kĩgĩna gĩa atumia nĩ kĩnini mũno na rĩno majority kũririkania ndĩ haha mbeca ciakwa nĩ cirengetio 11 million. Ndĩrarigwo mangwĩka atĩa tũtikiuga agatwa kinya kũrĩa andũ nĩ mageithanirie ngeithi-inĩ ciao. Mũndũ amenye ũrĩa gũikara ũrĩa kũhia
Kisikiza wengine wakiulizwa agenda wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza ati nini, tumesema Icung'wa na muka wa Ruto. Andũ-inĩ a ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Rwege Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tambũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ũmũthĩ uma mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa asthma kana kũhingana gĩthũri, na kũringana na ndari cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, andũ 450,000 nĩo makuaga oro mwaka thĩ yothe handũ ya rũma thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ, na gũkũ bũrũri-inĩ andũ marahinga mirioni 4 nĩo mandĩkithĩtie gũkorwo na mũrimũ ũcio ũrĩa ũkũmagĩra ciĩga cia kũhihia ta mahũri. Mwandĩki witũ Theũru wa Mbogo nĩ aramũrĩka makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na dalili ciaguo. Akenya makiria ya milioni 4 bũrũri-inĩ matũraga na mũrimũ wa asthma. Mũrimũ ũyũ ũkĩonekana kũnyita andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mataũni gũkĩringithanio na arĩa maikaraga icagi-inĩ. Ona gũtuĩka aingĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ mĩikarĩre, gũkũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa mataũni makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kumana na gũthũkio kwa rĩera rĩrĩa ndogo ĩrĩa yumaga iganda-inĩ. No rĩera rĩcũngagĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, kuona nginyagia mũrimũ ũyũ nĩ ũnyitaga andũ a bamĩrĩ. Rea Wangui Ngũbia nĩ ũmwe arĩa matũraga na mũrimũ ũyũ wa asthma, kuona amenyire arĩ naguo mwaka-inĩ wa 1993. Ndagĩire asthma kuma 1993 nĩrĩo ndamenyire ndĩna asthma, ndanjia kũrigitwo thibitarĩ wa Cottage na Nyuki. Na ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ asthma rĩ ti mũrimũ ũtangĩhonwo, nĩ mũrimũ ũngĩhonwo kũringana na ũrĩa ũngĩwoya. Rea akiuga thĩna mũnene ũrĩa mũrwaru onaga nĩ kũremwo nĩ kũhuhia, ũrigitani ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũrigo na ngarama ya igũrũ kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Tondũ ndanaremwo nĩ kũhuhia na ndanakoma mathibitarĩ, nĩ kũremwo nĩ kũhuhia. Hĩndĩ ĩyo ga struggle na ndũrĩ na oxygen mũciĩ, koguo mũndũ ũcio rĩ ũrĩa ndingĩhoya rĩ kana nĩ cibũ mangĩmatwarĩra ũteithio ũhana atĩa, na ũteithio ũrĩa ndingiuga rĩ nĩ mathiĩ, tondũ asthma itihanaine. Kũrĩa ũhũthagĩra inhaler ũngĩnyua ndawa na hone gatiga akaga kũgĩaga na ata. Na kuona mũrimũ ũyũ wa asthma mwaka wa 2020 wacũngĩrĩirie ikuũ makĩria ya andũ 2,300. Rea orĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ndũrĩ na marĩhi mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Rĩngĩ no gũkorwo ndarĩ ona ciringi 5 ngĩthiĩ thibitarĩ athondekwo, no kĩrĩa ndingĩũria rĩ andũ asthma rĩ mathondekwo for free. Kĩu nĩkĩo ndingĩhoya, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena asthma. Nĩ tũtige gwĩciria atĩ mũndũ ũrwarire cancer nĩwe tũgũcugurukĩra, ona wa asthma nĩ acugurĩka. Ona thengia wa kũmenya arĩ na mũrimũ ũyũ wa asthma arĩ mũnini, Rea augĩte nĩ wahanĩte ta wathira, no thutha wa gũcenjia rĩera akĩambĩrĩria nĩ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo. Na riboti ĩyo nĩ ĩratũmbĩra mũthingi wa ndereti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku, kũrĩa tũkũmũrĩka maingĩ makonainie na mũrimũ ũcio wa asthma kana wa kũhingana gĩthũri. Ĩndĩ rĩu twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NG-CDF makĩendekithia kĩongererwo handũ-inĩ ha kũninwo. Oho ningĩ nĩ matũgĩrĩtie mendekithia magũthukĩra ma senators kĩgĩna, makiuga nĩ gĩkũmateithia wĩra-inĩ wao wa kũnyabara magavana. Mekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni megiĩ kĩgĩna kĩu kĩa NG-CDF, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa ngabu mwena wa mĩharatĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngũrĩ aratarĩria. Mwena wa mĩharatĩ Kĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua nĩ kuo aikari a wondi 4 cia Kĩbĩbĩri magwĩkinyĩtie kũruta mawoni kũrĩa maugĩte marĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkinyanĩirie matingĩtarĩka, na ũguo gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩngĩtũma kĩgĩna kĩu gĩteanĩrio, ĩndĩ ona kĩbatiĩ kuongererwo. CDF ndĩgathire, tondũ CDF yathira nĩ tũgũcoka na thutha handũ ha mĩaka ta 20 harĩa twarĩ. Ndũngĩcemania na mwana ona ũmwe bara ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ũrathiaga mĩaka ĩho ũgacemania na mwana bara. Ona ciana nĩ ũkuona ciĩna ũgarũrũku nĩ tondũ ciu cikaraga cukuru
iria ina maisha ma kisasa. Thirikari tugikamihurira thimu tumire kioro ni kiraguire rutuba gitingikika tukwenda mundu gukinyira maundu ko tungigona mbia cia Senate onacio ni ciekirwo thiini wa katiba na ihenya muno. Oho maugite kigina kia ngafu na gia kunyabara uruti wira wa thirikari cia kaunti kugerera seneta ni kia bata hari guthurima murutire wa wira wa thirikari cia matura na uguo makenda igina ici ciothe kugathikwo gatiba-ini ituike kindu gia gutura tene na tene. Ona ngaf na senate ciothe ciekirwo katiba-ini. Mbeca cia gukorwo cie thiini wa ministry itare mashinani itingiteithia mundu na kwahoteka yongererwo kuma 2.5% yuke 5%. Thank you. Mubunge wa Kibeferi wa Jiko wa Muhia augite umithio wa kigina kia NGCDF matura-ini ni munene na ona gikigathikagwo gatiba-ini no kibatie kuongererwo. Koguo aikari a Kibeferi mauga mundu uria wikirite mbeca ciao muhuko ni NGCDF. Koguo ona ni marigwo no ngikorwo na reciria ria kweheria CDF tondu uria basari ikoretwo ikimateithiriria na waki wa irathi na maundu mangi ma githomo. Aikari a Kibeferi ni marehe amendment moiga marauga ikirwo gatiba-ini no yume 2.5% ikinywo 5%. Gukoretwo muno gukirwo kigina giki kia NGCDF githi county na no njuge wa mbere githikoragwo kihutanitie na bia cia county. County yaheo 30 kana 35% bia ciao kuma kuri consolidated fund icio ni bia ciao. Ona tha ici NGCDF yehera ti hindi guthondeka. Ona capitation ikoretwo igicererwo muno ni kuga ona basari ici no icererwo na ringi ciage gukinya. Ngiribotera Inoro FM kuma Miharati Kibeferi kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Tuthio kabine kuria mobitha borithi ceceni-ini ya Ngong'u kuria Kajiado ya Rugongo ni mahithukitie micinga iri muthemba wa pistol na rithathi makiria ma 25 matharaita macio mahithukitio hindi ya mungururio uria utafanitio mwena ucio ekwirwa na aria makorirwo na micinga iyo magikio ngono na komanda wa borithi mwena ucio Tom Achia oigite maratafanirie birigicenio nduko igiri kurumirira kuhiriria gwa ciiko cio haguku wa ugitiri na ekwirwa acio ana Amerikanite kuhuthira matharaita macio kwagagia muingi na njira ya kumaya indo ciao mathaini ma utuko mwena ucio. I made a submission to the public yesterday that on the state of security within the sub-county and the environs related to robberies, recent aspects of robberies that were experienced and thefts within Kajiado North and Kajiado West, specifically areas that border Kajiado North and Kajiado West. Today, I wish to inform the public that we have managed a very successful operation in the recent days, and 4 main suspects were apprehended and in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Investigations are at an advanced stage, and very soon we are arraigning the suspects before court. Riboti ya mwandiki witũ Acuka wakiaria kuma kuria Kajiado kabine no iratuhingira ikereka ritu ria mbere ria mohoro maitu hwaini wa umuthi mbere ya turikite thiini wa tabarira itu ya utauku hwaini wa umuthi kuria umuthi turarongoreria ciĩgie murimu wa kuhingana githuri niguo twitaga murimu wa asthma indi mbere yo twambe tuthie kuria matura-ini tumenye uria maundu matinda makigariura kuo tugiterebwo ni andĩki mohoro thiini wa tabarira ya Ndeto Kimurutio. Mohoro Kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Reke tumenye ni mariku meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Laikipia County. Aikaria matura makahurura na gathiuru aria mahandaga miti thiini na kuria kuriganitie na mutito wa Mount Kenya ni matetetio ni mwanangiko munene wa miti iria ikoretwo ikihandwo ni amu gutire mitaratara ya kumira mata. Miti yani twahanda tukorwo tukihanda mahinda kwa mahinda no riu ri supervision gutie supervision yani miti yahandwo no kuma riu na tuona tari wira wa fleet wa ruta. Tumekuwa tukipanda miti, wakati mwingine mnapanda miti mingi, by the time imemaliza miezi kama 3 hivi, mkienda mnapata
tu imekauka. We only plant trees in Kenya. Kenyans only tunapanda miti mingi zaidi, lakini we don't grow them. Riu mendekithĩtie unyitanĩri wao na thirikari niguo gutigĩrĩra miti yothe yahandwo ni yakũra. Hata wale wanakaa karibu na msitu, tunapiga ng'ombe naenda kula wapi? Na tunaipeleka mpaka kwa chemchemi. Wakati ya kiangazi, forester anawachilia ng'ombe bila kujua hesabu. Hata kumuuliza ni wakati kulikuwa na kiangazi, uende uulize forester today ni ng'ombe ngapi ziko ndani ya msitu, hata kueleza ni ngapi. Kuna wale wanyama ambao wanaiharibu. Basi tumeona ikiwa challenge kubwa na kwamba tukipanda miti tukienda kuangalia tena tunapata yani haizanawili vizuri vile inafaa. Deto Kimurutio de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Andũ arĩa mamũkagĩra ũrigitani thutha wa kũhotwo nĩ njohi magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ningĩ nĩmathiaga na mbere kwamũkĩra mathomo mangĩ marĩa mangĩmateithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Kũringana na ũmwe wa ataramu arĩa mamarũmbũyagia, Joan Chebon, arauga atĩ nĩmabundithagio ũrĩa mangĩanjĩrĩria ũrĩmi na biashara. Tunawapeleka pale waweze kupata masomo kuhusu maneno ya kuvuka kuku, kuweka samaki, kufanya ukulima wa ng'ombe, kupanda mahindi, maragwe, kufunua biashara. Wanaweza kuelezwa maneno ya kuweka pesa. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu nĩmathiĩte na mbere kũgathĩrĩria ikinya rĩu, no makoria thirikari ya kaunti ĩno gũteithĩrĩria nginya andũ arĩa mendagia njohi cia ibango manjĩrĩrie biashara ingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na njohi cia ibango. Na andũ acio macenjie no marute wĩra ũngĩ. Mũndũ ta ũcio no atige njohi nendie thũkũma na irĩo. Koguo rĩ nĩgetha ũnyui wa njohi wa ciana citũ ciage kũrĩa ikũnyua njohi ici. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Biashara ya mabuti ma mucera nĩ koragwo nyitĩte thinga barabara-inĩ amwe ya gũthiĩ mwena wa Embu ĩrĩa mũingĩ ugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩmateithia na njĩra nene. Mabuti aya kwĩna ma mucere na kwĩna angĩ matuagwo mĩgũnda-inĩ, koguo makoragwo me mabuti mathondekagwo me mbĩra makendio na nĩ biathara njega mũno na nĩ ĩtongetie andũ aingĩ we. Ahũri a biacara no makoretwo makĩmĩbũrwo na thengi wa gũkorwo kũrĩ na mbura, gũkũ makiuga arĩa makoragwo makĩgũra nyeki kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwea nĩ makoragwo maumĩte kũndũ kũnene nginyagia nja ya kaunti ya Kirinyaga. Biacara ya nyeki nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ, although rĩu tarĩu kurĩte ũguo kwĩna gathĩna. Biacara ya nyeki gũkũ nĩ njega na nĩ nyingĩ, although itirĩ na bei ndagĩka ĩno, market nĩ thiuthĩ nĩ gũkorwo nyeki nĩ nyingĩ mũno na mahuti nĩ maingĩ mũno ma ng'ombe. Gũkũ maeka na ĩretagwo gũkũ andũ arĩa marathi kũraihu arĩa marĩithĩirie ng'ombe ciao ta mĩena ya Gĩcũgũ, mĩena ya Embu nĩo magũraga nyeki ĩno mũno mũno. Iribotera Ndetoke Mũrutio kuma Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithie. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Good, asante sana na karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 5 kana mweri 6 mweri wa gatano mwaka wa 2025 nayo thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie oro ndagĩka 25 na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku o toguo ndakorwo ndakũmenyithia nĩ atĩ ũmũthĩ tũrarongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa asthma, ũmũthĩ ũkiuma mũthenya wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũcio, tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo hihi mũrimũ ũcio umaga kũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩcũngĩrĩria mũrimũ ũcio gũkorwo ũkĩnyita mũndũ, na nĩ gũkĩrĩ na itũmi nyingĩ. Na mbere ya hihi ngũmenyithĩtie ageni arĩa ndĩ nao, nyame njingĩre harĩa ha SMS yakwa ya 22989 njigue woni waku hihi nĩ ũrĩkũ, njoke ngũmenyithie merĩ matatũ makonainie na mũrimũ ũyũ wa asthma. Na laikia maitho harĩa ha SMS ngona mũkĩnjĩra
Mũrimũ wa asthma nĩ mũrimũ ũgũmagĩra andũ mũno, ta rĩu kwĩna mbura na heho nene. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco, asante sana. Hai Ng'ang'a nĩ Kamau kuma Iria Ndũnya Chege. No nyende kũmenya mũrimũ wa asthma ũrehagwo nĩkĩ na mũndũ angĩgitĩra atĩa. Ikara oro hau nĩ ũkũmenya Bwana Kamau, twĩna ndagĩtarĩ. Alright, Ng'acio ũrĩ mwega hwaĩ-inĩ. Mũrimũ wa asthma nĩ wagĩrĩire ũrũmbũiyo ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mĩnene nĩ thirikari. Njĩtagwo tu W kuma Kĩrĩa Watuka kũrĩa Kieni, Nyeri County. Asante sana. Ithe wa Njoroge wĩ mwega. Kũhingana gĩthũri nĩ mũrimũ ũgwati, wagĩrĩire kuoerwo ikinya rĩrĩa mũndũ arwara. Mũthe Mwangi Njogo, asante sana. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari. Okay, nĩ ndũmĩrĩri ya mũhĩrĩga ũngĩ na thome ĩngĩ ya mũthia nĩgetha njoke ngũmenyithie hihi maũndũ marĩa makoragwo magĩcangĩra mũndũ gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ng'ash ĩyo ngwĩciria ndakorwo ndathoma. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamaithari Gĩthumo. Mũrimũ ũcio nduoyagwo na ũritũ na nĩ mũrimũ ũhũthagĩra ndawa oro mũthenya. Nĩ mahau mũndũ gwĩtwo John Mũthoga. Ndĩna wĩira wĩgiĩ atĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa asthma kaingĩ nĩ akoragwo akĩhũthĩra ndawa oro mũthenya. Ngũmenyithie hihi maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ na hihi maũndũ marĩa mũndũ abataire kwĩhũga mũno rĩrĩa anyitĩkana na mũrimũ ũyũ. Nĩ ũhoro ũkonainie na rũkũngũ. Ũngĩthiĩ handũ barabara wona na rũkũngũ, hihi kũhata mũciĩ kana kũhata nja, akoragwo arĩ ũgwati kũrĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũcio wa asthma kana kũhingana gĩthũri. Ũhoro wĩgiĩ kĩro kĩa mĩmera rĩrĩa hihi mbembe irahĩra ikĩruta mĩthuko oro ũndũ ũmwe na mura, nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati munene muno kuri mundu wina murimu wa asthma. Uhoro wigie ndogo, kuruga na makara na kuruga na ngũ. Ndogo yo ndokoragwo njega he mundu wina murimu wa asthma. Maguta maranunga kaingĩ matikoragwo mari mega kuri mundu wina murimu wa asthma, na no wega mundu ucio agakorwo akĩhoga muno kuhuthira maguta maranunga. Mandagĩtarĩ makoragwo makĩmera mundu etheme muno kuhuthira maguta maranunga. Maraci maria mundu ehuhagĩrĩria nigetha anunge wega onamo nĩ ũgwati muno kuri hihi mundu wina murimu wa asthma. Thabuni uranunga onaguo no ũgwati muno kuri mundu wina murimu wa asthma. Maĩ mena mĩnungo ya gĩko gĩa sewage muno makĩria kũrĩa mataũni-inĩ ta gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ, nĩ wega muno mundu wina murimu wa asthma agakorwo akĩhoga muno gũthiĩ kũrĩa hihi kwĩna gĩko kĩu gĩa sewage, gũthiĩ ciara-inĩ kana mborera-inĩ. Kwĩ mundu no ekore ũgwati-inĩ wa gũkorwo mũrimũ ũyũ wa asthma ũgĩthegea muno makĩria. Na tondũ twĩna ndagĩtarĩ na twĩna mundu hihi wanekora kana mundu wina mũrimũ ũyũ wa asthma, no njega kana no wega konge mahe kahinda nigetha makorwo magĩtwĩra hihi ndagĩtarĩ akorwo agĩtwĩra rĩrĩa mundu amenyekana ena mũrimũ ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ abataire gũkorwo agĩthemana namo. Na ningĩ no wega ndagĩtarĩ atwĩre hihi ona ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ na mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũkiuma kũ. Nĩ njiguaga angĩ makiuga hihi angĩkorwo kwanyu hihi cũcũ wanyu arĩ naguo, onawe no wĩkore ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩguo. Macio mothe nĩ tũkwĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, marĩ hamwe na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Ithuĩ no gũtega matũ twĩiguĩre hihi mũrimũ ũyũ umaga kũ, ndariri ciaguo nĩ irĩkũ na hihi ũrigitagwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Karibu sana wa Cuka mũrĩ hamwe na ndagĩtarĩ Catherine Njeri. Ng'ang'a wa Njoroge ngakwamũkĩra wega mũno ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, na kũrĩa ona ithuĩ tũkĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩthoma maũndũ merĩ matatũ megemainie na ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo yegemainie na mũrimũ wa asthma kana mũrimũ wa kũhihia. Na tũtegũteanga mahinda, ndagĩtarĩ nyambe ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi ngwĩhoe wĩmenyithanie na mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Marĩtwa njĩtagwo Catherine Njeri Gĩthaiga, ndagĩtarĩ thibitarĩ wa Maslite Hospital. Tũkĩambĩrĩria ndagĩtarĩ, andũ aingĩ matikoragwo mataũkĩirwo nĩkĩ gĩkoragwo gĩcũngĩrĩria mũrimũ wa asthma. Hihi no tũthathaũrĩre na kinyi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ? Mũrimũ wa asthma nĩ mũrimũ tugaga nĩ mũrimũ ũtarĩ na gĩtũmi tũngiuga kĩrĩa kĩratũma ũgĩe, ĩndĩ nĩ tũkoragwo na indo twĩtaga triggers. Triggers nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩakorwo ho no gĩtũme mũndũ agĩe na mũrimũ ũyũ. Na ũndũ wa mbere nĩ hihi kũngĩkorwo na pollen. Pollen nĩ mura ũrĩa umaga either kũrĩ mbembe kana mahũa hĩndĩ ĩrĩa mararuta kĩro. Ũndũ ũngĩ nĩ rũkũngũ either kuma kũrĩ
environment kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa inene, rũkũngũ kuma kwĩ indo iria tũrahũthĩra, okorwo nĩ ta hihi mũndũ wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa kambuni na kwĩna indo iraruta rũkũngũ o ruothe rwa aina o yothe, no rũtũme mũndũ ahingane gĩthũri. Ndogo, ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũndũ ahingane gĩthũri nĩ kĩndũ twĩtaga physical exercise, hihi mũndũ agĩteng'era kana mũndũ akĩambata stairs, kwĩ andũ magĩaga, ĩtũmaga mũndũ agĩe mũrimũ ũcio. Ũndũ ũngĩ wa mũico ũngĩtũma mũndũ agĩe na mũrimũ ũyũ wa asthma nĩ kĩndũ twĩtaga emotion stress cia either mũndũ hihi nĩagĩaga kĩũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩamũhutia na njĩra nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no ĩtrige kana ĩtũme mũrimũ ũyũ umĩre. Hihi nĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka ĩrĩkũ manyitagwo nĩ mũrimũ wa asthma? Mũrimũ ũyũ wa asthma tugaga nĩ mũrimũ ũngĩnyita mũndũ wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no ĩndĩ kwĩ andũ arĩa tugaga me hatĩka-inĩ kana mena risk nene ya kũgĩa mũrimũ ũyũ gũkĩra andũ angĩ, na mostly ĩkoragwo nĩ andũ arĩa me thĩ wa mĩaka 5. Tũu nĩ twana tũrĩa tũnini, mwana wa kuma wa 0 to 5 years, na mostly pia andũ arĩa me above 60 nĩ akoragwo na risk kana nĩ akoragwo hatĩka-inĩ iga igũrũ kũgĩa mũrimũ ũyũ wa asthma gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na gĩtũmi kĩrĩa tũngiuga mostly andũ arĩa aya me hatĩka-inĩ mũno nĩ tondũ wa kiugo tugaga immunity. Hĩndĩ ĩrĩa mwana thĩ wa mĩaka 5, mwĩrĩ wake nĩguo ũkoragwo ũgĩkũra na ihenya, koguo nginya nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo thigari cia mwĩrĩ irathondekwo na itikoragwo cimacuĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kũremwo nĩ kũhihia, hihi abatiĩ gũkorwo akĩũthaĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? No kũrĩ andũ arĩa marigicĩirie andũ arĩa mena asthma, okorwo nĩ mwana, aciari ake, okorwo nĩ hihi nĩ mũciari wĩna asthma, ciana ciake ikũmũteithia atĩa, okorwo nĩ mwana wĩna asthma athiĩ cukuru agĩrĩirwo kũrorwo atĩa, okorwo nĩ wĩra-inĩ kana nĩ tũteithagĩrĩria mũrwaru ũhoro ũrĩa egũthiĩ wĩra-inĩ, okorwo nĩ handũ harĩa hothe arĩ, andũ mamũmenye, identify atĩ ena mũrimũ ũyũ wa asthma, nĩgetha ona ũndũ ũngĩhanĩka makamenya mũndũ ũyũ mũna nĩagĩa na mũrimũ ũyũ na ũrĩa tũngĩhota kũmũtangĩkĩra. Tuge ta okorwo nĩ cukuru, mwana na hihi exposure na rũkũngũ nĩguo kũhingana gĩthũri. Hihi no tũtarĩrie inhaler ĩkoragwo ĩrĩ ya wĩra ũrĩkũ? Inhalers na tũkoragwo tũcigayanĩtie na mĩthemba ta ĩrĩ. Mũthemba wa mbere nĩ wa control, kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ kana symptoms ici ihanĩke, na inhaler cia mũthemba wa kerĩ nĩ iria tũciĩtaga relievers. In case nĩ wagĩa mũrimũ ũyũ na nĩ wagĩa symptoms ici, ũngĩhota atĩa kũnyihanyihia symptoms ici ciahanĩka wĩ handũ harĩa hothe. Ũguo nĩ tũtaragĩria mũrwaru ũhoro wa kũhũthĩra inhaler ĩyo. Inhaler nĩ ndawa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ga-tube-inĩ karĩa gakoragwo kena dose ithimĩtwo cia gũteithĩrĩria mũrwaru kũhuhia. Ũguo ici nĩ ndawa mũrwaru ahuhagĩria we mwenyewe handũ hothe, mũciĩ, wĩra-inĩ kana ona sherehe-inĩ, akehuhĩrĩria we mwenyewe nĩgetha kũgirĩrĩria kũgĩa mũrimũ ũyũ, kana symptoms icio ciaka agacinyihanyihia kana agacinina na ndawa ĩyo. Na tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ, ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mũciari ũrĩ na mwana ũrĩ na mũrimũ wa asthma nĩ irĩkũ? Mũrwaru bado nĩataragĩrio ũhoro wa triggers ici, akamenya nĩkĩĩ na kĩĩ we mwenyewe agĩrĩirwo amenye nĩkĩĩ kĩratũma ahingane, na tũkamũtarĩria ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũgĩthema kĩrĩa kĩratũma ahingane, ũrĩa kono kũhoteke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũgĩthema, in case ona agĩthema nĩagĩa symptoms ici, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũcieheria itanatuĩka severe kana itanathũka, itanamũthũkĩra makĩria kana kũmũtũma aigue ahinyĩrĩrĩkĩire makĩria. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ang'a wa Njoroge, Njokie Mwaro mwena wa studio, na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarĩ. Good, thank you mũno Wacuka, nĩ mwacira wega mũno mũrĩ hamwe na ndagĩtarĩ Catherine Njeri nĩ atũbundithia wega mũno na atũmenyithia maingĩ makonainie na mũrimũ wa kũhingana gĩthũri kana mũrimũ wa asthma. Ndaigua gweta ũhoro ũcio wĩgiĩ rũkũngũ, ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ mbembe
ikihira gatagati-inĩ ga itũmi ingĩ icũngagĩrĩria mũrimũ ũcio, na no ndakĩigua agĩcokia kĩũria kĩgemainie na kũrĩa hihi mũrimũ ũcio ũkiumaga, na nĩ akĩgwĩtwo na ũhoro ũcio wĩgemainie na inhaler. Nĩ wega mũrwaru wa mũrimũ ũyũ wa asthma agakoragwo na inhaler nĩgetha rĩrĩa yothe kana rĩrĩa rĩothe igua hingana gĩthũri akahũthĩra inhaler yake. Na nyambe nyingire harĩa ha SMS ithome cigano na o tũgĩthiaga na mbere wa mũira njoete thimũ cigano na njigue woni waku. Tarĩu ũguo kwĩna heho no nyende kũigua hihi angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya gũkorwo wĩna thĩna wa kũhihia nĩ atĩa wĩkaga, ũnyuaga tũmaĩ tũhiũ, ũnyuaga kahũa, kana hihi wĩkagĩra nguo nditũ na nguo mata nĩgetha ũkorwo ũgĩthaĩrĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo asthma. Thome SMS imwe kana igĩrĩ tũcoke tuoe thimũ cigano na Alright, Kanyoro wa Timboroa niĩ nguga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora arwaru a asthma na maririkane mũbango-inĩ wa SHA ta gũkũ gwitũ, tondũ kwĩ heho mũrimũ wa asthma no ũkorwo ũrĩ ũgwati nĩ tondũ wa heho. Ũguo ndoiga tarĩu ũguo kwĩna mbura no wega mũndũ akorwo agĩthaĩrĩra mũno nĩgetha akorwo akĩehera ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa asthma. Aya tuoe thimũ cigano na nĩgetha tũigue hihi woni wa mũthikĩrĩria ũhana atĩa. Kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno, ndĩraria naũ? Nĩ mũndũ wa Kĩgoco ũyũ. Ehe, woni waku nĩ ũrĩkũ brother? Gwitũ nĩ Nyandarũa nĩ kũkũheo makĩria. Na mũrimũ ũcio ti mũrimũ mwega ĩ. Nyandarũa mwena ũrĩkũ? Nyandarũa mwena nĩ Njoroko constituency. O kũrĩa Njororoko. Njoroko. Right. Mũrimũ ũcio rĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrimũ mũru wa na ndunya arata hakuhĩ mũno. Pole. Na no nyende thirikari rĩ. Mũrimũ ũcio no wa TB rĩ. Nĩgerie gũkaba mũno. Thank you brother. Aria na Magi. Yes. No arainĩka. Ndĩ mwega mũno Magi, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ na ihenya? Nĩ woni wakwa nguga atĩrĩrĩ. Andũ acio mahoga kwetherwo keri kana magetherwo ndawa magateithĩrio o ta ũrĩa mateithagĩrĩrio rĩ. Na hangĩkorwo hehega. We wanona mũndũ wĩna mũrimũ ũcio? Ĩni mũno. Ngona nĩ aranyarirĩka mũno. Especially hĩndĩ ya heho. Nĩ rĩu kwanza hĩndĩ ya heho ĩ. Nĩ manyarirĩkaga mũno. Arabu thimũ nĩ twakĩingĩria ngwĩre atĩrĩrĩ. Ona ũtaũkuo yũke gũkũ gwitũ gũkwarot. Haya, nĩ tũgũcera mwena ũcio ũtaũku matũra-inĩ. Macinani. Asante, nĩ tũgũka Magi. Thengiũ mũno. Haya, kũhana atĩa? Wĩ mwega? Haya, kũhana atĩa? Wĩ mwega? Tũraria na Sam. We wanona mũndũ wĩna mũrimũ ũcio Sam? Niĩ wa mbere njuge nĩ ndĩ mũndũ wakwa kwanza wa hakuhĩ mũno. O ta ũguo arĩa mauma hau nyumĩte Nyandarũa. Na thirikari nĩ yagĩrĩire kwanza ĩkorwo na mĩtaratara mĩega kwanja mwena wa Nyandarũa, tondũ kũu ũguo mũrimũ ũcio ũguo nĩ ũkoragwo ũrĩ mũingĩ mũno. Wa kerĩ ona woka gwitũ Naikuru nĩ ũndũ wa rũkũngũ na kĩ. Ũgakora atĩ kuongerereka kwaguo kwanza mũno Januari, Februari nginya mweri wa gatatũ rĩ. Koragwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Korwo thirikari ya kaunti no ĩkorwo na mĩtaratara mĩega. Okorwo nĩ ta mathibitarĩ maigage maũndũ macio marĩ first priority, tondũ andũ nĩ makuaga aingĩ mũno. Tondũ wakora rĩu example maitũ Nyandarũa. Thank you Sam. Arauga no gathũri mũico biũ athiĩ gũthimwo rĩ. Agakorwo ena mũrimũ ũcio guo. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgĩe na mĩtaratara mĩega. Twĩ hamwe we. Thank you brother. Haya, tũigue wa mũico nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ. Kũhana atĩa? Wĩ mwega? Ndiĩ na ũru, ndĩraria naũ? Ukari na wea kwa mauta kwa ndera kende ya mutumuna na ngomba ya. Ya ndikeria ndadikia goko. We wanona mũndũ wĩna mũrimũ wa asthma? Katuga goko mũrimũ ũcio rĩ kuo wĩna andũ. Katuga na kĩndũ kĩa tũngĩ wa mũno, kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa rĩ.
dawa nĩtũgĩkorwo ikĩbatarĩkana mũno tondũ njigaga mũrimũ ũcio tothiaga itakĩka nĩkuo pagate andũ togĩthiaga ũgakĩgwatanio wona rĩu mũndũ agĩkorwo akĩnyua ndawa nona gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo mũndũ ũngĩ akĩatakio nĩguo ũguo tũkĩhoya thirikari icio ciothe cia kaunti ndawa icio igakorwo irĩ thibitarĩ ici nini. Thank you. Asante. Haya, mathaa mathiĩte gũthiĩ. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga tũnyitandũre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi atũnyitithania hamwe na mũrwaru wa Nekora kana mũrwaru ũkoretwo na mũrimũ ũyũ atũtwarithie thĩinĩ wa gathabarĩ gake, anyuaga ndawa cigana, thabarĩ ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa. Mũrwaru ũcio marĩ hamwe na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩndĩ nyambe ngunde tũmayoro tũnini. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Haya, karibu sana Mũrĩithi, mũrĩ hamwe na mũgeni ũcio twĩnake hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndakũnyitana njĩra ya Gĩrĩng'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũitu ũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩonekana na makĩria nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera. Ndina mũgeni reke akorwo agĩtambarũkia nĩgetha bũrũri ĩkorwo ũkĩmũmenya. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wanjiru wa Gĩcohi. Karibu. Thank you. Kuna mĩrimũ yonekanaga na makĩria mũrimũ ta wa asthma. Rĩrĩa wonekana na mũrimũ ũyũ wĩigirwo atĩ na wamenyekangire atĩa? Niĩ wakwa ndamenyekire, no ndaikarĩte ngĩikagio nĩ mwĩrĩ kũhingara gwĩka atĩa. No wa mũico ndamenyekire ndakamatĩka biũ nĩ kwaga rĩera, ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩkoma. Rĩu kuma hau nĩrĩo ndamenyekire nĩ asthma ndĩnayo. Mũrimũ ũyũ ũndũ ũrĩa wa challenges ciaku ikoragwo irĩkũ rĩrĩa gũkorwo ũkĩmanage o mũthenya? Njuga challenges nĩ ta rĩera, kũndũ kwĩna rĩera ihehu, kũndũ kwĩna rũkũngũ, rĩrĩa mĩmera ĩraruta kĩro na mĩrukĩ ta ndogo, maraci ũguo. Rĩrĩa ũkwenda kũrigitwo mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ kana gũkũ ikara gũkũ Kĩrĩnyaga, nĩ ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra mathĩna matiganĩte? Nĩ ũkũhĩtũkĩra mathĩna matiganĩte. Kitambo ũmenyeke nĩ asthma ũkoragwo ũthiũrũrũkĩtio mũno, na harĩa ũkũmenyekera inhaler no thĩna gũciona, na sometimes ũgakorwo na kandi ndĩrakũrũgamĩrĩra kũgũra inhaler ĩmwe yuma kuma 5,000 ugakorwo na mbeca ndũrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie kuma wamenyeka na mũrimũ na ũrĩa ũgeragia kũ control? Hagũcenjia nĩ macenjetie, tuokorwo nĩ kũruga ĩkũbidi ũtige kũruga na ngũ ũingĩre ngaci-inĩ. Okorwo nĩ ta tũmaraci ũrehakaga gũtirĩ tũmaraci, tũthabuni tũranunga ũgacoka kĩbandĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rũkũngũ na heho extreme kĩroko ũgekĩra mask. Rĩrĩa mũrimũ ũyũ wakorwo ũgĩtumũka kana wakorwo ũgĩgũkĩrĩra ũiguaga atĩa? Ni ũkanjia nĩ kũhaya continuous, ũgacoka ũkaigua rĩera nĩ rĩraga thĩinĩ wa kĩrĩa wa mahũri, ũkaga rĩera. Ũngĩenda kwarĩria andũ atĩa kana ũngĩenda gũshare experience yaku atĩa na andũ na kũmatarĩria ũrĩa ũkoragwo gũikara na mũrimũ ũyũ tũkĩrĩkĩria tabarĩra ĩno itũ ya Ũtaũku? Ũcio ũguo ndũkoragwo ũrĩ mwega, no kũrĩa maugaga nĩ inheritance, no ndarora ta gwitũ ũguo ndirona mũndũ ũrĩ naguo. Rĩu kũgeria kũmanage gũtirĩ mũndũ ũngĩkũbua ũkũkwĩra ũrĩa na kũu thutha kumĩte. Rĩu we nĩwe ũmenye ũrĩa ũkũmanage na kĩrĩa gĩothe kĩrakũrehera thĩna ũkageria kweherana nakĩo. Tũkĩrĩkia biũ, nĩ wĩkarire mũno ũkamenya wĩ naguo? Nĩ ndaikarire tondũ sign and symptom ndoka gũciĩmenya nĩ kuma 2011 na ndoka kũmenya nĩ asthma 2024. Asante, no akaiguana wa Njoroge tũkwaranagĩria na Jane wa Gĩcovi. Ngũcokeria mwaro kũjiga studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi, na ngatho ingĩ cia mwanya mũno kũrĩ maitũ ũcio Jane Wanjiru, na tũkĩhoka ũguo akorwo akiuga thirikari korwo no ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria marĩ ta andũ arĩa makoragwo na mũrimũ ũcio wa asthma, mũno makĩria nyihanyihie thogora ũcio. Ndaigua atĩ angĩkorwo inhaler nĩ ciringi 5,000 no hinya mũno hihi mũndũ wa kuma kũrĩa macinani akorwo akĩhota kwĩgũrĩra inhaler. Koguo he bata mũno thirikari ona ĩngĩkĩnyihanyihia thogora ũcio kana ona ĩgĩcenjia
cihianage tuhu kuhitukira mathibitari maria mari kuria kaunti-ini citu itiganite. Ino mathaa makwa ni mathira, ngatho cia mwanya muno kuri aria othe manyita itemi thiini wa tabarira itu hwaini wa umuthi. Nyambiririe na ria wacuka wa Kiarie kuma kuria Kajiado Kabini, Muriithi Johnson kuria Kirinyaga ni ngatho muno. Sami Theuri Mbogo asante sana kuma kuria Nyeri, na my super producer umuthi oima muruna wakwa Auntie Fidelis Wang'ang'a rietu kugomana wona ciahanda thaa 4 cia utuko ni undu wa mohoro maitu ma ithaa riu gia na hwaini mwega. Njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Haya, ngima erikanaga to ngima nĩ ngima erugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka. Mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mugambo wa Mũrĩmi ukireherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 110 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatage gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa Mũrĩmi. Umuthi jitikiria kuingira county namba 19 kuringana na Fase Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Mũrĩmi ni wega ngwire ati muturire waku uthiaga uhana ngirafu. Ni hari handu hagakinya ukorwo ndugahota ukorwo ukirima na njira njega. Hindi yo ni hindi ya gukungwira muturire waku. CIC Insurance ni marakumenyithia ati mena mubango mwega waku wa gukorwo ukibanga niguo witagwo Jipange. Riu ungikorwo ni urenda gukebanga ukorwo ni ukarihagwo ukuru-ini ni hindi njega ya kuigithia. Mutaratara uyu wa Jipange no ukorwo kiruta ciringi 500 oro mweri, kana hivi ungikorwo na nyingi ukira icio no ukorwo kiruta haria hagakinya handu ni wathie retire nawe wajie kuheo pension o toria andu andike makoragwo magika. Ni undu wa gitumi giki, oya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike ritwa pension utume kuri 22472 ni mukwaraniria nao na wajie kwibanga na niguo ukuru-ini waku ugakorwo hana o ta andu aria. Ha ni wega ngwire CIC matinge kuhengesa. CIC ni insurance yaku. Mũrĩmi ni ngoretwo ngiuga na ngacokera ati thiini wa bururi uyu gutire kindu kingikuhe mbeca na gikuhe mbeca na njira njega ta mumera wa kahua. Ni ndanoiga ati kahua thiini wa Kenya no gakinyie ciringi 150. Tukiri guku mugaga ni mathira ti haraihu na Karatina, na guku riu nikuo kwina factory imwe irikitie gukinyia ciringi 150. Factory no etagwo Kieni. Wagitonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 ni ukuona factory no. Jito Gerard Maina Mwangi na nie manager wa Mugaga Farmers Cooperative Society. Society no ina ithe ithano na mwaka uyu kahua ka turarihirwo twahotire gukorwo tutwite kilo milioni 4.23. Githei kira turahotire kuriha mbeca nyingi muno ni githei gia Kieni na ciringi 150 na King'otore. Namba igiri kirari githei gia kia mabara
na ciringi 137 na gatururu. Gĩthĩgĩa kau mwene kĩrarĩ hotete kũrĩhwo na ciringi 132 na ing'otore ithathatũ. Gĩacokwo nĩ gĩthĩi gĩa Gatina na ciringi 134 na 60 cents, na kĩa mũico kĩrarĩ gĩthĩi gĩa Gathũgũ ciringi 130. Thĩinĩ wa society ĩno ya Mugaga tũrahotire gũkorwo na millionaires 23 na gĩthĩi gĩake tondũ nĩkĩo kĩrahotete kũrĩha na mbeca nyingĩ biũ 150 na kĩng'otore kĩrarĩ na millionaires 13. Mũndũ ũrĩa ũrarĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ararĩhĩtwo makĩria ma milioni 3. Manager wa gũkũ nĩ aratwĩra atĩ wĩra wao ũrarĩ wĩra mũtheru na factory ĩmwe ĩrakinyia ciringi 150. Factory ici ingĩ nacio ciatigara hatirĩ tarakinyĩtie ciringi 130. Nĩ wega kuga atĩ thĩinĩ wa thothaitĩ ĩno harĩ irĩhi rĩu andũ 23 nĩo maratuĩkire millionaires na factory ĩno ya Kieni ĩraĩ na millionaires 13. Ũyũ nĩ ũhoro wa bata mũno na rĩkorwo andũ a Mount Kenya mathoma na factory teno andũ matuĩke millionaires na thĩna ũkorwo gĩthira. Nĩ wega kuga atĩ gũkũ kahũa nĩ marĩmĩte wega. Gĩthĩi kĩrĩa kĩratongoretie production nĩ gĩthĩi gĩa kĩa mabara na kĩratuĩte kilo milioni 1 na ngiri 592. Gĩgacokwo nĩ gĩthĩi gĩa Kieni na kilo milioni 1 na ngiri 138. Kagumo-inĩ kĩratuĩte kilo ngiri 892 na kĩo gĩthĩi gĩa Gathũgũ kĩratuĩte kilo ngiri 209 na gĩthĩi gĩa Gatina nakĩo kĩratuĩte kilo ngiri 382. Manager, nĩkĩ kĩratũmire mũrĩhe kahũa wega ũguo? Gũtirĩ gĩthĩi kĩrarĩ thĩ wa ciringi 130 na nĩtũrahotire gũkorwo tũkĩrĩha na percentage ya 90 kwambata, na gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kieni nĩkĩo gĩtongoretie society-inĩ ĩno na kĩrahotire kũrĩhwo na percentage ya 95.6. Ha nĩ wega kuga atĩ hihi wahota kũrĩma kahũa wega no gathiĩ factory mũrengwo na mũrengere wa igũrũ mũno na mũkorwo nĩ mwaga mbeca. Oho nĩ wega njuge atĩ kũringana na ũrĩa gũkũrengwo nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo, no gũkũ factory nyingĩ irarengagwo gĩcunjĩ kĩnini mũno na factory ĩrĩa ĩrarĩhĩte wega mũno nĩ ĩno ya Kieni na ĩrarĩhĩte 95.6%. Mũrĩmi agakorwo nĩ taheo kĩndũ gĩothe kĩrĩa arendetie kahũa. Nĩ wega kuga atĩ nĩguo kahũa karĩhwo wega no nginya mũngĩkorwo nĩ mũrarĩmĩte wega. Tweka analysis, percentage cia A irarĩ 35.5% na cia AB irarĩ 42.7%. Na korwo twahotire gũkorwo tũgĩkinyia 90% ya kahũa ka grade A na AB tũngĩrahotire kũrĩha arĩmi aitũ wega makĩria. Gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 35% kĩrarĩ mbegũ ĩrĩa ndungu honu na ĩtarĩ mũrimũ, ĩno nĩyo ĩtagwo AA, nayo AB irarĩ 42%. Ũguo kahũa karĩa gothe kararĩ gũkũ AA na AB ici nĩ mbegũ cia ngathĩ ĩrĩa ya igũrũ mũno irarĩ gĩcunjĩ ta kĩa 78%. Gaka nĩ kahũa kega na kahũa kega gakarĩhwo wega, na nĩ waigua atĩ gũkũ thĩinĩ wa Mugaga gũtirĩ factory tarakinyĩtie ciringi 130. Ũyũ nake nĩwe chairman wa Kieni, gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhire ciringi 150. Harĩ twanjĩtagwo Charles Gathaia wa mũrĩmi, na kahinda gaka nĩni chairman wa itinga rĩrĩ rĩa Kieni. Tũrarĩhotire kũrĩha arĩmi aitũ na ciringi 150 na kĩng'otore, na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ twina mũgũri ũmwe tutũrĩte atũgũrĩire kahũa iria ma mĩaka 10 kuma Denmark, kambuni ĩtagwo Coffee Collective. Marahotire gũtũgũrĩra ngũnia 254 cia AA na $700. Harĩ o mũgũri ũngĩ ũrokire arenda kahũa ga Kieni aratũgũrĩire ngũnia 383 na $503. Nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire tũhote gũkorwo tũkinyĩtie irĩhi rĩu rĩa ciringi 150 na kĩng'otore. No kau gothe karũmire bei ĩyo nĩ kahũa ka AA. Korwo kahũa gaitũ gothe kararĩ AA na kagũrwo na bei ĩyo nĩtũngĩrahotete kũrĩha arĩmi aitũ na kuma rĩngĩ ciringi 300 harĩ o kilo. Ũyũ nĩwe manager wa Mugaga
Hale twajetaga Mwangi ni factory manager Chemical Factory ni twitikagiria arimi matue rĩa kerua wega tukamahe thoko nyingi niguo kara kangikae kwa matanarikia makarehe muthenya uyu ngigatigathukira mugunda moka nako kaiko gatari keru biu tukamarutithire itari njeru icio cietagwo underripe kaboni kaguire nako ne karutagwo ĩrĩa ina effect o yothe ingithukia mucamo nao ni rutagwo na tumathaithaga muno karia kagwite thihingo maratwa matigatunganirie maturehere au makarekaga makarehe keboni riu tugitiriha reke twaranirie na chairman wa thothaitĩ ĩno ya Mugaga. Njĩtagwo Joseph Kĩbara Ngari nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa Mugaga Farmers Cooperative Society Limited. Kahũa gaitũ tũrendeirio nĩ marketa wĩtagwo Alliance Berries na aratwenderia wega ũrĩa tũra expectaga. Nĩ waigua atĩ kahũa marendagĩrio nĩ Alliance Berries na Alliance Berries reke njĩtĩkĩre nĩ marutĩte wĩra wa mwanya kũndũ kũingĩ kũrĩa njiguĩte kahũa karĩhĩtwo wega nĩo makoretwo mendetie. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ thothaitĩ-inĩ ya Mugaga factory-inĩ ya Kieni njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gũkahurũka wĩra wega ũhoreire? Rĩu wĩna CIC Jipange nĩ ũrahota gwĩbanga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ na njĩra ya kũiga ciringi 500 o mweri. Wĩbange ũmũthĩ wĩige mũthingi mwega na mũrũmu wa thutha-inĩ. Kwĩgwatĩra CIC Jipange tũma kiugo pension kũrĩ 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Onende kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitwa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM, karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ngĩhoka wĩ mwega ndũrĩ na kaũru ũkamenyerwo ũkagitĩrwo na ũkarangĩrwo nĩ Mwathani na niĩ ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio na itikio no nguĩte ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ o mbere nda tũgĩthiĩ na mbere na kuhoera arĩa maragerera moritũ wa makuĩrĩirwo na wathiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favor nĩ ũkoraihu harĩa tukũ ũmũthĩ ũyane na arĩa angĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega
na ria kwambiriria na imenyithia cia maundu matiganite. Directors a Kaguma Munyaka Limited Subukia matogoretio ni Chairman Joseph Megwe Kavugini. Directors a Kaguma Munyaka Limited Subukia matogoretio ni Chairman Joseph Megwe Kavugini maramenyithia members of ya muguda mucemanio wa members wa gatano mweri kenda mweri wetano thaa 3 nginyagia thaa 8 kiaru-ini kia mugano SHJ hakuhe na St Mark's Catholic Church Kagoshina inyuothe muri anyiti ogeni. Na Bishop David Ng'ang'a na Apostle Amos Kinuthia maintain na kanitha wa The Last Days Apostolic Ministry Githega branch ni Bishop David Ng'ang'a na Apostle Amos Kinuthia maintain na kanitha wa The Last Days Apostolic Ministry Githega branch ne maramotera crusade yohania Nigeria Gospel and Healing Crusade gakorwo Githega Shopping Center bus park Jumamothi mweri 15 thaa 8 nginya thinashara na crusade inotongoretio na ibuku ria Ngai Luka 4:18 nginya 19. Roho wa Mwathani ari iguru riakwa ni undu ni agitaririe maguta niguo hujagiria ria thini uhoro ria mwega ni andumite nyanirire kuohorwo kwa aria mohetwo na ati aria tumumu ne macoke kuona na johorithie aria mahinyiririo. Ningi nyanirire mwaka wa gwetekereka kwa Mwathani inyuothe muri anyite ugeni na ucio niguo muthia wa imenyithia icio cia maundu matiganite kuma guku kwa Inoro FM mucie naguo ni wotugi no tana na ni ati ugiciikirire na wikirire maundu macio twakirikia kugweta riu na hatiri ndungi riu nyumiririe hoere thayo na ndumiriri cia macaka ya kuri ari othe matigitwo ni amarendete Ngai amomiriria mugirie maithori no kae kumurora na waya mahurukite marohuruka horo ni gutwike guo ihinda ria imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Virginia wa Gariboro wa Murengeti Bibilioni Limuru Sub County. Virginia wa Gariboro ni mwari watigaire Raymond Maige mahiu na wa Mathangani na Iva wa Ngoi Maige. Ni mutumia mutigaire Joshua Boro Itotia Marshall na Joseph Waweru Johnson Mwangi Robert Jogu Ahome wa Maige Florence Nyashoba Mire wa Igumo Eunice Nyawira na Grace Muthoni. Nenyina wa mutigaire Samuel Itotia Ivanson Maige Aresi Jerry Iva wa Ngoi John Igoge na Ani Gathoni. Ne shosho wa Wangari Sami Boro Maige Karo Kahiga Njoroge Kimani Elvis Boro John Abigail Mwaura na Ngenge family na arata maracemania kwa muciĩ Murengeti Limuru hakuhĩ na kanitha wa Gatholeki Murengeti muthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko twa Palm Funeral Home rũciũ wa gatatu no ti aramithi twaria kũrĩrĩtwo ngabere. Mwĩrĩ wake ũkautwa Palm Funeral Home rũciũ wa gatatu mweri 8 mweri wetano thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Murengeti rũciũ wa gatatu mweri mugwanja mweri wetano kuria PCA Murengeti niguo igongona rigakorwo cokia thikũ wake muciĩ Murengeti ni Ngai waheanire Virginia wa Gariboro na gathikwo rũciũ mweri mugwanja wetano na niwe wamugira rĩtwa rĩake rĩrogocwo Virginia wa Gariboro uhuruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Evangelist Ruse Muthoni Munyo kana wa Karafa. Evangelist Ruse Muthoni Munyo kana wa Karafa ni mwana wa mutigaire Joseph Gume na Juliana wa Jerry Gume. Evangelist Ruse Muthoni Munyo kana wa Karafa ni mutumia wa retired elder Engineer Wilson Munyo Karafa wa PCA Unity Church moja tu. Evangelist Ruse Muthoni Munyo kana wa Karafa ni nyina wa Bernardina Bethi Karafa, Sara wa Boy, Simon na Mobi Gume na Jude na Kamau Mwedia. Evangelist Ruse Muthoni Munyo kana wa Karafa macianirwo na Wanjiro wa Irimo, Nyambura wa Ngoi wa Jiko, Maina, Masharia, Shege na Warugi Gume. Andũ maracemania PCA Unity Church moja tu. Ona Muthoni megucemanĩtie kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko na nĩ gwakorwo na memorial service rũciũ wa gatatu mweri mugwanja mweri wetano ĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Unity Church moja tu rũciũ kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwere ukarutwo Kenyatta University Teaching and Environment Mochari muthenya wa gatano mweri kenda wetano thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa muciĩ Gacwero Highland Village Mathira Sub County Nyeri County na nĩ kuma thaa 5 rũcinĩ nĩkuo kia Evangelist Ruse Muthoni Munyo kana wa Karafa na pore kũrĩ retired engineer Engineer Wilson Munyo wa Karafa wa kũrĩa PCA Unity moja elder Karafa na pore sana na ciana ciaku Bernardina Bethi, Sara wa Boy, Simon na Mobi Gume na Jude na Kamau Mwedia. Poreni sana amacianĩirwo nake arĩa meho othe ona ningĩ
Nikora gishamanio unit na rocio kwena memorial ya Wakarafa kuria PCA unit chachu moja tu ne kabireria thai komi rocio hwaine na mutiga ile evangelist Ruse Muthoni Munyo wa Karafa mutumia wa retired elder engineer Wilson Munyo Karafa PCA unit moja tu agathikwo muthenya wa Friday mweri kenda mweri wetano kuria kwa Mushiga Shwero Highland Village Mathira sub county Nyeri county kuma thaigana roshine niturakwendete evangelist Ruse Muthoni Munyo turamwitaga wa Karafa niguo ikaina muno no Mwathani arakwenda makiria thiaga thayo wa Karafa wito. Nemokumenyithio gikuo kia retired elder Eunice Njoki Derito uriorari wa ngwataniro ya East Africa Revival. Retired elder Eunice Njoki Derito uriorari wa ngwataniro ya East Africa Revival ni ahurukite ari mwana wa mumwe wa tigaire hira mumurithi na Tabitha wa Geshi. Retired elder Eunice Njoki Derito ni mutumia wa Johana Derito. Retired elder Eunice Njoki Derito ni nyina wa Michael Isabel Gladys Ani Hiram Sara Phoebe ni secretary na admin wa PCA unit chachu moja tu Jesse Elizabeth na Daniel ni nyashara wa Florence Mutiga ile Fita Juma Maria Muro wa Julius wa Jiroke Mani na Mary ni shosho na maito wa Ige adwa nyoba na ratamara shamania gwake mushikiri githi gaine Mathira kuhoya na kuhariria mathiko mwere wa Mutiga ile retired elder mwere wa ithe witu Eunice Njoki Derito karuto kuria Nyeri Outspan funeral home muthenya wa wetano ni gatano mweri kenda wetano thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo PCA gaine church thaa 4 Mathira Nyeri na mathiko marumire gwake mushikiri githi village na gikuo kia mwere wa ithe witu retired elder Eunice Njoki Derito kuri muthuri wake Johana Derito pore sana ona ciana ciake matogotio na Phoebe Muturi admin wa kuria PCA unit moja tu na family anyu poreni rona morage shamania kuria kwanyu kiri githi gaine Mathira ona mugethaga thao kaurukio Mam Friday igongona ria mathiko rigakorwo PCA gaine church kuma thaa 4 kuria Mathira nyira gicokio githiko giri githi village mwari wa ithe witu retired elder Eunice Njoki Derito ni tunakwendete no Mwathani Ngai witu arakwenda makiria huroka thayo tukutenderesa. Ni mwakumanyithio gikuo kia Moses Mwangi getuiki Moses Mwangi getuiki wa Venture Stocks Limited na Marina Guest House Kitengera ni ahurukire wetatu mweri thatewe na kumana na kugwa ni murio watigaire Isorom getuiki Mwai na Rachel Gathoni getuiki ni moro wa nyina na Daniel wa Home na Mutigaire anu wa Hito wa Home Dorokasi wa Goi Kafia na Mutigaire Peterson Kafia Githoi Mutigaire Rija Jogo na Gladys wa Jogo Jogo Fauro wa Shira na Rusa wa Jiro wa Shira na Naomi Morugi Makaja na Mutigaire Joseph Makaja ni mama wa Paul Martin Lucy Isorom Rachel Jack Kafao Hereni Bethi Pore Jude Kenny na Giege neguka wa Vicky Shikore ni Ive Roy wa Ithera Trevor na Giege nyobanara tamara shamania gwake mushia muthenya Gathobe village otha ya Nyeri na Gitengera Marina Guest House kuma thi national na nuthu hwaine mwere ni koto maike vakire 46 funeral home otha ya gatano mweri kenda wetano thaa 2 na nuthu mahoya marumirira PCA Gathobe church otha na mathiko marumire gwake mushie Gathobe village area location otha ya Nyeri county Moses Mwangi getuiki kwa mathayo ni mukumenyithio gikuo kia John Kagiri wa Shira John Kagiri wa Shira ni muthuri wa Modoni ile Margaret Nyambura Kagiri ni ithe wa Esther wa Jiro Helen Njoki James wa Shira Eunice wa Boiza Karewaja una Fauro Mathenge ni murio wa Mutigaire Joseph wa Shira na Modoni ile wa Jiro wa Kigeri acianirwo na Mutigaire Mathenge Modoni ile wa Boi Mutigaire wa Gura Modoni ile Nyakenywa Modoni ile Kerigo Mutigaire Mushemi Modoni ile Buki na Gerard Kengori ni atiga toshosho na toshokoro toige mweri kwa tumwa ikivakio hospital thaa ya gatano mweri kenda mweri wetano thaa 3 mahoya na mathiko marumire mugonda-ini wa Kirai Mahiga utha ya Nyeri county John Kagiri wa Shira huroka thayo ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Jerry Jogona kana wa Mukai ahurukire Jumamothi mweri 3 wetano ni mwana wa Tigaire Charles Jega Kenywa na Penina wa Boy Jega ni mutumia Mutigaire Joseph Jogona Mugai nyina wa Peter Jega Francis Duo Joyfrey Kenywa John Mugai David Waroiro Teresia wa Boy na Richard Mukai Mashianirwo na Joyfrey Kenywa David Waroiro Jane wa Jiro Rose wa Ithera
John Keviko atigaire Richard Kanja Ruse Jerry na Mire Joki ni shosho wa Lionel Jogona Nagi aige mwere kwa Jomo Kenyatta Memorial Funeral Home Northern Bypass muthenya wa gatano mweri kenda wetano mahoya mako kanitha-ini wa St Andrew Catholic Church gitothu aruiro thenya nanu thutha mathiko muguda-ini wake mutonya mashinani thenya cia miaraho nyumba nara tamaracemania gwake muciiro iro gwa gitambaya ACK kuvanga na kuhariria mathiko muthenya kwambiriria thaa 11 hwaini huruka thayo Margaret Jerry Jogona ni mukomanyithio gikuo kia Monica Wambui wa Mae Monica Wambui wa Mae wa Shania Bookshop ni ahurukire mweri 5 aciarĩirwo itura ria Kari wa Kandara sub county Murang'a county mwaka wa 1948 ni mutumia mutigaire Willy Paul wa Mae ni mwari wa tigaire Solomon Mwangi Kanyuju na Miriam Wangari ni nyina wa Catherine wa Mae Fauro wa Mae Caroline Bistro kana wa Mae Jack Aizo kana wa Mae na Edwin wa Mae ni nyina muthoni wa Grenloy Bistro AJ Aizo na Shira Mokami acianirwo na Mire Jerry Fauro Kanyuju Joseph Kiari Teresia Wajiko Ares Wajiro Pauline Waithera Fauro Maina na mutigaire Tavitha Waithera ni maramwe wa Lilian Jerry JP Ruthu na mutigaire Daniel Kehio ni shosho wa Michael Muri Brian Bristol Jackie Getao Eugene Getao Judia Bristol Tisani Bristol Levi Getao na Rebron Getao Ado maracemania muthenya wa Saints Cathedral na irafika wabiriria thaa 11 hwaini nondu wa mahoya na kuhariria mathiko mweri kwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Thika Road Kavati gatano mweri kenda wetano thaa 1:30 mahoya makoro ACC NS Gicakayo Githumu thutha hurukio gwake muciĩ Gicakayo Murang'a 2 Timothy chapter 4 verse 7 ni ndorete bareri ya jega na riganya ria kwarega kinyamuthia na ni ndorete menyereire wetikio wako Monica Wambui wa Mae wa Shania Bookshop komathayo ni mukumenyithio gikuo gia Simon wa Mbiri Kuria kana Simon Food Mukango arahurukirio na mwathani kuri mweri 5 thutha wa ndwari ya hinahi Simon wa Mbiri Kuria kana Simon Food Mukango arari mwana wa Godfrey Kuria kang'ethe na Margaret Nyambura Kuria ni muthuri wa Elizabeth Jerry wa Mbiri ni ithe wa ni Margaret Nyambura na Jerry na muthoni Jeff Kuria na guka wa Simon Peter wa Mbiri maciaranĩirwo na mutigaire Agnes Kamau mutigaire Grace Wangui na Mase Mugeshi mutigaire Isaac Irongoredia Mukami Daniel Mwangi na Mire Muthoni arata na andũ a family maracemania kwa muciĩ Nyakahũra ka Rũgongo village go sub location kuria Mũgũrũ ward Kangema constituency Murang'a county nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ kotwo Murang'a General Hospital mochari mweri 8 mweri wa 5 thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo ACK St Stephen Nyakahũra thutha cia hurukio gwake muciĩ ka Rũgongo village Simon wa Mbiri Kuria Simon Food kuria Mukango komathayo ni mukumanyithio gikuo kia Wini wa Jirothego wa St Paul's University Wini wa Jirothego ni ahurukite na mutumia wa Right Reverend Thego Mutahi moderator wa PCA 24th General Assembly ni nyina wa Mutahi na Kamau Thego Wini ni mwari wa retired elder na Hashoni Kamau na retired elder Mrs Rosemary Nyambura Pratskia Bu County ni mwari muthoni wa mutigaire Rufus Mutahi na Sera wa Nyaga ni mwari wa nyina na Martin Bio wa USA Mina muthoni wa Canada mutigaire Newton Jane George Geshimo wa USA Nicholas Ngaya wa Nairobi na Kennedy Kimani wa Qatar ni maramua wa mutigaire Nancy wa Goi and Beatrice wa Bura wake na Gofu na Unikavugo wa Banana mutigaire Eustace Munyere Daniel Mijire wa Gatwe Mjavani Mwaniki wa Gatwe Peter Shira wa Kirigo na Hosea Gashigiri wa Gatwe andũ maracemania PCA St Andrews Church wa muthenya thaa 10 wa Corona Memorial Service rũciũ wa gatatu mweri 7 wetano thaa 8 PCA St Andrews Church mwĩrĩ kwa Kenyatta University Teaching Lifangaro and Research Hospital Funeral Home wa kana mweri 8 wetano thaa 1 igongona ria mahoya rigakorwo kuria PCA kia Mafara Mathaithi Parish Tomotomo Presbytery kwambĩrĩria thaa 8 na thutha hurukio kwa muciĩ Gatwe village na pole sana kuri family ya Wini wa Jirothego wa St Paul's University kuri muthuri wake Right Reverend Thego wa Mutahi moderator wa PCA 24th General Assembly ciana Mutahi na Kamau Thego aciari yake retired elder na Hashoni Kamau na retired elder Mrs Rosemary Nyambura Pratskia Bu County poreni sana na riothe na macianĩirwo nake na rametainwo nake poreni na kanitha wothe wa PCA mahinda ma marito makiana maithori na kwena memorial service rũciũ wa gatatu mweri 7 wetano thaa 8 PCA St Andrews Church na gagĩthikwo Friday wakana gathikwo wakana mweri 8 mweri wetano Thursday mweri 8 mweri wetano igongona ria mahoya rigakorwo PCA kia Mafara Mathaithi Parish Tomotomo Presbytery kwambĩrĩria thaa 8 na nuthu hurukio muciĩ Gatwe village Wini wa Jirothego
kwa mathayo mukumanyithio gikuo kia hana wa Irimũ Karanja wa muna kia waroga kiria kimania na mutino wa barabara kiumia mweri 5 hana wa Irimũ Karanja ni mwana wa Sarume wa Maitha Macharia macianirwo na Simon Macharia Joyce wa Boina Margaret wa Ithera ni mutumia wa George Karanja Disho nyina wa Patrick Disho Christopher Macharia na Mire wa Jiko ni mware muthoni wa Maria wa Jiko wa Munyo ni kona cemania kwa muciĩ mona kia waroga ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko muthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ wa mwendwa nĩ irio karutwo Tigoni Hospital mochari wa gatano mweri kenda ũyũ wetano mitha ya mathiko ĩkorwo kanitha-inĩ wa St Charles Rwanga kia waroga thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ mona kia waroga umuhe mwathani kĩhurũko gĩtathiraga ũtheru wa indo ciothe mũtheragĩre arohurũka ũhoro hana wa Irimũ Karanja nĩ gũtuĩke guo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kia Ephantus aga gĩtome Ephantus aga gĩtome ni muri wa tigaire atha gicoke na Florence wa Faya ni muthuri wa mutigaire Zipora wa Ngoi Gĩtome ni ithe wa Florence mutigaire atha Sarah Veronica na Clement niguka wa Kaira Casey Kendra Maira na Wabogo ni muru wa nyina na mutigaire Clement atha wa Bogo mutigaire Nimrod Mukoyo Veronica wa Shuka mutigaire Eliud Mwaniki Dina Gathoni William Waiga John Richard Mushira Yobanara tamaracemania tariki 6 wetano kanitha-inĩ wa Nairobi Baptist Gong Road nĩũndũ wa mahoya na kuharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Nairobi Baptist Church Gong Road tariki 8 kwambĩrĩria thaa 4:30 nĩ aramithi mwĩrĩ Koto Montezuma Mona Lisa Funeral Home Bagathi muthenya wa mweri kenda mweri wetano ni Friday thaa 4 cia kĩroko na thutha mathiko marũmĩrĩre Karioko Crematorium Ephantus atha Gĩtome kwa mathayo ni mũkũmenyithio kuo kia Elizabeth wa Boy Elizabeth wa Boy ni ahurũkĩte na kwao ni Gĩcogo Village Shagaki Ward Maragwa constituency ni nyina wa Samuel Ndũng'ũ na wa Grace Joseph Njoroge James Mushiri Eliud Murege Grace wa Irimũ mwendwa na Ire Margaret wa Ithera mutigaire Daniel Muirore Julius Iboro Emma Jerry na Priska wa Njiro ni mwari wa nyina na mutigaire Daniel Njoroge ni Shoe wa Anthony Mwangi Anthony Kimani Elizabeth wa Jiko na Gia igene tata wa Eliud Murege hamwe Ronyoto mutigaire Bethoro Gĩtũ na Gia ige mwĩrĩ Koto Montezuma Funeral Home Kavati muthenya wa Ijumaa mweri kenda ũyũ wetano igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Luke kũrĩa Mũngũ-inĩ Maragwa mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩcogo Village kũrĩa Ishagaki nĩ tũrakwendete Elizabeth wa Boy no mwathani arakwenda makĩria hurũka thayũ ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Florence wa Njirũ Gĩtahi Florence wa Njirũ Gĩtahi ni mwana wa tigaire Rija Kĩmani na Naomi wa Ngari ni mutumia wa mutigaire Jackson Gĩtahi ni nyina wa Tabitha Mũkuhĩ Naomi wa Ngari na Caroline wa Boy ni nyaciaro wa munene Mũrangĩri maciaranĩirwo na Mirejeri Charles John Shege Samuthoni George Ngogi atigaire Shege Hana wa Jaro Iskanuthu na wa Jofi ni mwari muthoni wa mutigaire Johana Miano na Tabitha Mũkuhĩ ni shosho wa Austin Murimi na April Nkatha andũ maracemania gwake mũciĩ Roromo hakuhĩ na kanitha wa St Mark Anglican Church Roromo kuma thaa 10 mwĩrĩ ũkatwarwo Funeral Home Nyambari Jumaa ni Friday mweri kenda mweri ũtũrĩ wetano thaa 3 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Mũrengeti Church kwambĩrĩria thaa 5 thutha hurũkio gwake mũciĩ Roromo Florence wa Njirũ Gĩtahi kwa mathayo nĩ mũkũmenyithio kuma kũrĩ family ya mutigaire Eliud Ngige Mũroki kana Obonyo ni maramũmenyithia gĩkuũ kia Grace wa Mũhungire Ngige kana nyina wa Mũroki gĩkuũ kia Grace wa Mũhungire kana nyina wa Mũroki ni nyina wa John Mũroki wa Kikuyu Safari Hotel Samuel Njogo na retired senior chief Mũgũga location Ben Ngige ni businessman Mombasa Andrew Mũrũgami niwe Thithia Junior Rehabu Jango Ruse wa Ngari Joseph Mugai wa Mombasa na tigaire Sarah wa Ithera Eliud Thithia ũrĩa warĩ former Mũgũga ward MCA na Helen Iboto wa Kerwa macianĩirwo na Paul Ngũgĩ mũrũ wa Zabezi na Susan wa Ngari Gĩcia wa Kang'ora kũracemanio gwake mũciĩ Kaimba Kahua mũthenya thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkatwo PCA Kikuyu mochari wa kana mweri 8 ũyũ wetano thaa 3 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Ruko Catholic Church thaa 5 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kaimba Kahua sub location ni atiga ciana ciake tũcũcũ na tũcũkũrũ hurũka thayũ Grace wa Mũhungige kana nyina wa Mũroki ni mũkũmenyithio gĩkuũ kia Julius Gĩtahi Julius Gĩtahi ni ahurũkĩte ni mwana wa gatatũ wa George Itegi wa Nyĩrĩ na Helen wa Ngũi Itegi aciaranĩirwo na Patrick wa Nyĩrĩ mutigaire Stanley Macharia mutigaire Samuel Mushiri ani wa Njirũ Rea wa Turi Richard Gĩcũhĩ Peter Mashira Tabitha wa Jam Margaret wa Ngari Ruth wa Dia na Esther wa Muciĩ
muthuri wa Nancy wa Geshigetahi na ithe wa Helen Wangui, George Itegi, Michael Kariuki, Patrick Wanyere na Isaac Mukudi nĩ guka wa ciana igĩrĩ mweri ũkotwo JM Memorial Hospital Karawa kana mweri 8 ũyũ wetano mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Rũriĩ Family Karao Julius Getahi komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Richard Shege Muriwa. Mwarimũ Richard Shege Muriwa nĩ mũriũ wa tigaire Canon Shadrack Muriwa na Aris Wango nĩ mũthuri wa Penina Wanyi. Ithe wa Aris Wango Shad Muriwa, Catherine Wangari, Joabu Kamau, Redia cha usiku, Jen Wanjiro, Gideon Mwaliga, Rusejeri na mũtigaire Patrick Mwangi. Mashianirwo na Margaret Wanjiro, Esther Chao atigaire Mase cha usiku, Gideon Mwaliga, Elijah Mwanzige, Gladys Muthoni na Isaac Kigondu. Na ithe mwana Margaret Wanjiro, Esther Chao atigaire Titus cha usiku, Raha Esther cha usiku, Daina Mwemwasi Kandenge Mase cha usiku, Dr. Mwaliga, Elijah Mwanzige, Gladys Muthoni na Isaac Kigondu. Nĩ ciaro wa Julius, Susan, Virginia, Charles, Jenny, Kemata, Bethy, John na Joyce. Nĩ guka wa Richard Shege aingĩ, Penina Wanyi aingĩ, Sophie Rodine, Nick Sikorire, Samia, Abigaili, Suwiri, Bena, Jabi, Derek, Shalin, Vicky, Patience na Kariuki. Ararĩ mwĩte baba ya Keri nĩ ciana nyingĩ na family na rata maracomanio mũthenya wake muciĩ Mairũ Nyandemi Nyahururu thaa 9 mũthenya kuhoya na kuharĩria mathiko mweri ũkotwo Paul Benedict Hospital Mochari Nyahururu wa kana mweri 8 ũyũ wetano thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Mairũ Nyandemi Nyahururu. Mwarimũ Richard Shege Muriwa komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ian Ndung'u Mũngai kĩrĩa kĩonekeire Dubai. Ian Ndung'u Mũngai nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa Samuel Mũngai Ndung'u na Nigaki agatuĩkĩra Kagondo-inĩ ka Ndara Murang'a County. Nĩ mũrũ wa nyina na Maki Kenyua na Shem Gĩtaũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Zabka Kabati na gatuĩkĩra Kagondo-inĩ mũthenya na nĩ kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mwĩra nĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno Jumamothi mweri 10 mweri ũyũ wetano thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ gatuĩkĩra Kagondo-inĩ ka Ndara Sub County Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Ian Ndung'u Mũngai komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired teacher mwarimũ Erastus Mĩgwe Ndirango kana wa kanini wa Kĩangoma Village Mũkũrũ-inĩ. Retired teacher mwarimũ Erastus Mĩgwe Ndirango kana wa kanini nĩ mũthuri wa Rea wa Mbura Mĩgwe. Nĩ ithe wa Miriam Mugathoni, Eunice wa Moyo, Ani wa Njĩra, Mĩrĩ wa Njiro, Dorcas wa Irimũ, Damaris wa Njiko, mũtigaire David Ndirango na Frida wa Gĩthi. Nĩ father-in-law wa Benson Shege, David wa Isha, Francis Gathondu na John wa Njohi. Macianirwo na mũndũ na ire Beth wa Njĩra Mũirũ na Rose wa Moyo Kĩhara. Nĩ mũrũ wa ithe na Ani wa Njĩra Mwangi, James Mĩgwe na mũtigaire Ndegwa Kanini. Nĩ guka wa Kamish Share na angĩ aingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya na mibango ya mathiko arathiĩ na mbere gwake muciĩ Kĩangoma Village thaa 10 mweri ũkotwo Mwai Kĩbakĩ Funeral Home ũthaya Jumamothi mweri 10 wetano thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Gathito Church kwambĩrĩria thaa 5 thutha mathiko nĩ gwake muciĩ Kĩangoma Village hakuhĩ na Mũkũrũ-inĩ Boys High School. Retired teacher mwarimũ Erastus Mĩgwe Ndirango kana wa kanini komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Gĩtonga Gĩkandi wa Ndaragwa Mũricho. Peter Gĩtonga Gĩkandi nĩ mwana wa tigaire Jesse Gĩkandi na Sarah Wanjirũ Gĩkandi. Nĩ mũthuri wa Esther wa Ngeci Gĩtonga. Nĩ ithe wa Muthoni wa Shira Wanjirũ Gĩkandi Ngũgĩ na Masi. Macianwo na mũtigaire Ngũgĩ Nyambura Gakuru Muthoni wa Mwere Kĩgathĩ wa Shira mũtigaire wa Ngũi mũtigaire Sheshana wa Ngeci. Ararĩ mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake muciĩ Ndaragwa Mũricho kwambĩrĩria thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko mweri ũkotwo Mĩrĩ Immaculate Hospital Mochari Mũiga wa gatano mweri 9 ũyũ wetano thaa 3 na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Ndaragwa Mũricho. Peter Gĩtonga Gĩkandi komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Ngumo Karũrũ kuma Mũmbũ-inĩ Sub Location Shiga Location yothe na Sub County Nyĩrĩ. James Ngumo Karũrũ nĩ aciari ake marĩ atigaire George Karũrũ, Zaweria wa Mbũi na Ruce Mũringi. Mũthuri wa Tabitha Nduta Ngumo nĩ ithe wa Virginia wa Mbũi, Generica Mũcogo, Charles Karũrũ mũtigaire Michael Keirũ, Royce wa Irimũ, Pauline wa Njirũ, Robert Gathua na Jenny Nyambura. Nĩ father-in-law wa Jane wa Ngũi Karũrũ, Jackson Kĩvoca Mohoro, Teresia Njeri Keirũ na George Njoroge Njenga. Macianirwo na Stephen Ithuku, Helen wa Njirũ na atigaire Ruce wa Njirũ, Robert Gathua, Reverend Father Francis Kenyarĩ, Helen Njoki na Mĩrĩ Njeri. Nĩ mũrũ wa ithe na Simon Mwangi, Christopher Kĩmondo, Felix Kamau atigaire Joseph Kĩmondo na Aris wa Kũrũ. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemania gwake Mũmbũ-inĩ Gathabarĩ kwambĩrĩria thaa 10:30 kũhoya na kũharĩria mathiko.
mwiri ukarutwo Mwaike Fake Funeral Home Uthayara mithi mweri 8 wetano thaa 2 igongona ria mitharikoro kanitha-ini wa St Francis of Assisi kanatharĩki thabarĩ thaa 5 thutha-inĩ ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Rutune Farm. James Gumo Karoro komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Njau Ayubu kana Mũthigoji kana Wariria ni mwana. Jackson Njau Ayubu kana Mũthigoji kana Wariria ni mwana wake nĩ The Vocation Sub-Location Lusoi Nyeri County hakuhĩ na Direct Primary School. Nĩ mũriũ watigaire Oda Ayubu Nguya Ikania Runariria ni Wanjiru Ayubu. Anyina mũnini nĩ atigaire Esther Wambui na Rea Njeri. Nĩ Sani Noah David Kagwanja Gĩkandi na Rahabu Wanjiru Kagwanja. Mũthuri wa Mĩrĩ wa Irimo ithe wa Job Nguya Njau David Kagwanja Njau Ririan Wanjiru Njau na Rahabu Njoki. Nĩ father-in-law wa Jacqueline Wanjira na Hana Wangui. Acianirwo na mũtigaire Ben Kaniaru, mũtigaire Jonathan Kimani, mũtigaire Samuel Ndongo, mũtigaire Samson Kamau, mũtigaire Priscilla Njeri Gĩthuo, mũtigaire Royce Nyagathiora, mũtigaire Idethu Wanjikũ Mũngai, Joyce Boto Mũcina kana Gavana na Mĩrĩ Mũrugi Mũthĩni. Nĩ mũrũ wa ithe na Rose Woki, George Kĩnuthia, Samuel Ndongo, Rufus Mũigai, Harrison Gĩtaũ, mũtigaire Hana Nduta na Ben Kaniaru. Nĩguka wa Maira wa Irimo Kagwanja, Precious Njoki, Patience wa Irimo, Giovanni Kariuki, Afrin Njau, Jackson Njau, Arian Mwekari na angĩ aingĩ nĩ mama kazini na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Thegũ kwambĩrĩria thaa 10 PCA Bahati Nairobi na kwa Mũriũ Donholm kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Nyeri Funeral Home Auspan wa gatano mweri 9 wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rusoi Karĩcani thaa 4:30. Jackson Njau Ayubu kana Mũthigoji kana Wariria ni mwana komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miriam Wangui Kĩmangara. Miriam Wangui Kĩmangara ni mwana watigaire Kĩvematu na Peris Waithĩra. Nĩ mũtumia mũtigaire Samuel Kĩmangara nyina wa Wanjikũ Kĩmemia Waithĩra wa Irimo Jehia Thuo na Wanjiru wa Britain. Mwacianirwo na Ruso Wanjikũ, Monica Gashambi atigaire Matu Kibe, Mwangi Kibe, Njũgũna Kibe, Kĩirũ Kibe, Njeri wa Kĩnangobu na Wangari. Nĩ cũcũ wa nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Karinga Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ wakorwo na mũcemanio Cascade Premier Thika wa kana mweri 8 wetano thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Gĩthumo Mochari Jumamothi mweri 10 wetano thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karinga Village Kĩnyona Ward Kĩgumo Murang'a County. Miriam Wangui Kĩmangara komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Gĩciri Maina. Peter Gĩciri Maina nĩ mũriũ watigaire Maina Mũrandi na Priscilla Wangari. Mũthuri wa Mĩrĩ Nyambura Gĩciri nĩ mũriũ mũthoni wa mũtigaire Gabriel Karanja na Christine Wanjikũ Karanja. Acianirwo na mũtigaire Trufeno Wanjiru, Agnes Waithĩra, Christopher Mwangi, mũtigaire Kariuki na Grace Waithĩra. Nĩ maramwe wa mũtigaire Martin Ndirango Gĩtaũ, mũtigaire Njeri Kĩhara, mũtigaire Warũgũrũ na Njoki. Nĩ mama kazini na guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania kanitha-inĩ wa PCA Kasarini na PCA Emmanuel Olojororok o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrekotwo Yuri Faro wa kerĩ mweri 13 wetano thinacara rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kawakawa Olojororok Nyandarua County thaa 4:30. Nĩ wakorwo na fundraiser gũteithĩrĩria kũrĩha biro ya thibitarĩ Sunday no mweri 11 wetano kanitha-inĩ wa PCA Kasarini thaa 8. Nĩ gĩkuũ gĩa Peter Gĩciri Maina na kwĩna harambĩ Sunday mweri 11 mweri wetano Sunday no ya kũrĩha biro ya thibitarĩ na harambĩ gakorwo kũrĩa PCA Kasarini Sunday no mweri 11 wetano thaa 8. Peter Gĩciri Maina komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosebell Wanjiru Njung'e kĩonekanĩire Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital mweri 1 wetano. Rosebell Wanjiru Njung'e nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa mũtigaire Louis Macharia na Rakeri Wanjiru. Nĩ mũtumia mũtigaire Peter Njung'e Mũirũ. Nĩ nyina wa Louis Macharia Njung'e, Joseph Mũirũ Njung'e wa KPLC, Francis Ng'ang'a Njung'e wa Tuskering Chemist, mũtigaire Hana Wanja na John Mũgai. Nĩ nyaciaro wa Josephine Mũrugi Macharia wa Jos Beauty, Maria Mũmbi Mũirũ wa St Mary's Kaiba na Damorez wa Jikong'o nĩ business ready. Kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ Kaiba Kahuho Kiambu County thaa 10 mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrekotwo Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital KU gatano mweri 9 wetano thaa 3. Mahoya magakorwo Kamojoni Primary Grounds Kaiba Kavete Constituency Kiambu County thutha ahurũkio gwake mũciĩ. Na pole sana kũrĩ family na Rosebell Wanjiru Njung'e, kũrĩ ciana ciake Louis Macharia Njung'e,
poreni sana na mucianirwo nao na rama mwitaga mami no matongoretwo ni Josephine Murugi Macharia wa Jos Beauty na ge poreni kiaria kuhurukia Friday moyo makorwo kamoja ni primary grounds Kaiba Kavete agicokia hurukio gwake muciĩ Rosebell wa Njiro Junior Komathayo nimo kumanyithio gikukia John Kamau Kamweru kana baba Amos John Kamau Kamweru kana baba Amos ni ahurukite na mwana wa tigaire Amos Kamweru na Ruthu Magere ni muthuri wa Elizabeth wa Boikana mama Amos ithe wa Amos Ruthu Githĩnji Roda wa Irimu Ng'endo na mũndũ ni ire Jane wa Njiko macianirwo na Peter Junior na mutigaire Karanja ni guka wa Ingĩ kũracemania gwake Ihedu kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩkotwo ni Vasha Funeral Home Aramithi mweri 8 wetano thaa 2 mahoya na mathiko ni gwake Ihedu na Ivasha kwina ACK ni Ngai wa Henry Mzee John Kamau Kamweru wa mucokera ritwa ria mwathani rirogocwo ni mukumenyithio gikuo kia mwarimu Humphrey Bathimogo mwarimu Humphrey Bathimogo ni ahurukite ni murio wa tigaire Jora Mumogo na Julia wa Njiko Mogo ni mure muthoni wa Penina wa Njogu na mutigaire Paul Kamweru ni muthuri wa Faith wa Jabathi ni ithe wa Julia wa Njiko Penina wa Njogu Jora Mumogo na Morris Kamweru ni ithe muthoni wa Grace Jerry Mogo na Abigail Kelumbo ni mure wa nyina na mutigaire na Uminyambura mutigaire Esther Gashabi mutigaire Sarumu wa Iri Morisho Royce Karioki Maritha Keguta mutigaire Sofia Ndongo Rose Kamenwa Gerard Gatimo mutigaire Iva wa Njiko mutigaire Beth wa Ngoi mutigaire na Uminyambura eguka wa Revi Muriuki Lewis Bathi Rion Mogo Imani Waja Davis Bathi Faith Waja Esther wa Njiko Joel Bathi na Maya Waja rani mama kazi ni na murata wa Ingĩ kũracemania gwake muciĩ ka Macharia na Osins Cathedral Nairobi mweri 3 mweri 5 na umuthi mweri 3 mwĩrĩkotwo Kĩrĩnĩ Mission Hospital mochari rũciũ gatatu mweri 7 wetano thaa 3 gongana rigakorwo CK St Luke's Kehuro Church mathiko marũmĩrĩre Gathara-inĩ Village ka Macharia Division moko-inĩ ma mwathani hurũka ũhoro mwarimu Humphrey Bathimogo na ciongoro-inĩ citũ ũtũre tene na tene amen ni mukumenyithio gikuo kia Margaret wa Njiko Mwangi Margaret wa Njiko Mwangi ni ahurukite na roikaine na ritwa ringi nyina wake Mondo Margaret wa Njiko Mwangi kana nyina wake Mondo ni mutumia mutigaire Paul Mwangi Kemondo ni mwari wa tigaire Peter Jehia na Ruse wa Njiro ni mwari wa nyina na mutigaire Mwangi Jane wa Ngari Sami Njogo na Beth wa Ngoi mutigaire Mirika mutigaire wa Irimu mutigaire wa Boy Charles Gitao Anthony Mwaina Gideon Kemani na Godfrey Gesho nyina wa Idetho wa Irimu Patrick Kemondo Beatrice Wanjiro Mere wa Jera Peter Jehia na Jane wa Ngari Shosho wa Evans Getahi Teresa wa Irimu Breda Nyagothie Margaret wa Njiko Paul Mwangi Wycliffe Miano Grace wa Irimu Brian Getoga Rosarin wa Njiro Immaculate wa Njiko Masa wa Njiko Edward Jao Vincent Mwangi Veronica wa Njiko Robinson Mwangi Patience wa Irimu na Wesley Kenywa mwiri kwa Sipiri Funeral Home mweri 7 wetano thutha igongona ria mitha na mathiko igakorwo gwake muciĩ Makutano Margaret wa Njiko Mwangi Komathayo ni mukumenyithio gikuo gia Peter Derito Mohoho Peter Derito Mohoho ni ahurukire mweri 3 wena ni murio wa mutigaire Mohoho Njogi na mwendwa ni ire Margaret wa Ngeshi Mohoho acianwo na mutigaire Joseph Ndongo mwendwa ni ire Eros wa Njiro mwendwa ni ire Jamima Muthoni mwendwa ni ire Margaret Muthee na Immaculate Muthoni muthuri wa Mase wa Njiro ithe wa Thomas na Damaris Mohoho Faith na James Ng'ang'a Martin na Sari Gathesha Alex na Rea Mwangi Emily na Zaki Kanyotu Neguka wa Jamie Jaden Adrian Jasmine Aiden Valerian Elena Jadon Taria na Janine muthenya wa mathiko ni rũciũ wa gatatu mweri 7 wetano Goru Village Teto Nyeri Peter Derito Mohoho Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia John Njorugure ni ahurukite ni murio wa tigaire Ngure wa Mboto na Grace wa Njiko Ngure ni muthuri wa mutigaire Grace wa Njiro Njoru ni ithe wa mutigaire Andrew Ngure Evelyn Kanaja Joycelyn Kiarie Gibson Mwangi Wilson Murimi Anthony Kimani mutigaire Patrick Mashade na Nerias Nyambura macianirwo na tigaire Nerias Nyambura Kafero Erija Mashade Ngure na Jennifer Muthoni Mutegi ni ithe muthoni wa mutigaire Dr Grace Ngure Joseph Karaja Francis Kiarie Janet wa Njiko Margaret Jerry Rachel Jerry na Rona Kimani anareguka watuguka na tucukuru tuingi andu a nyumba na arata maracemania gwake muciĩ Thika Kimathi Estate house number 707 na muciĩ Mutuango Village Kaganda Mũgoirio muthenya ni undu wa kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Keno wa gatatu mweri 7 wetano thaa 1 rũcinĩ
rocio igongona rigakorwo ICK thenge-inĩ thenya rũcinĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũtuango Village Kagada Sub Location Mũgũiri Murang'a County John Njoru Ngure koma thayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rĩrĩ Wanjikũ Ngure nĩ etetwo nĩ mwathani nĩguo akahurũkia roĩkaine wa cũcũ Rĩrĩ Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ nĩ mwana watigaire Ngure Karanja na Nyambura Ngure nĩ mwarĩ wa nyina na Karanja Mbe Kenya na Jude wa Irimũ Mĩrangi na mũtigaire Nduati Ngure ararĩtana na kazini na cũcũ wa aingĩ famĩlĩ na arata maracemania marũrũ-inĩ na kwa mũciĩ Mũigario nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkautwo AIC Gĩthumu Funeral Home gatatũ mweri mũgwanja ũyũ wa ĩtano thaa ithatũ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mũigario wa Village Gĩthumu Sub Location Kandara Murang'a County kwambĩrĩria thaa ithano Rĩrĩ Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eliud Macharia Mũragũri ararĩ mũthuri wa Eunice Wanjiru Macharia na mwana wa Eston Gachanja Mũragũri na mũtigaire Rishiva Njeri ararĩ ithe wa Njeri na Ngigĩ Mũngai na Anne Gachanja Titus na Purity wa Nderi Kenneth na Helen Maina aciarirwo na Elizabeth Waiyego Evans Maina Edward Mwangi na Jacqueline Wanjiru arĩ guka wa Ndere Kian Zara Era Imani Jaba Nara Stacy na Gege kũracemania gwake mũciĩ Ngũtũ na kanitha-inĩ wa ICK St Stephen Cathedral Jogoo Road Uzima Hall kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Teaching and Referral Funeral Home Thika Road Kenyatta University Teaching and Referral Funeral Home andĩkĩte Kenyatta Road na KU ĩkoragwo Northern Bypass na makandĩka Thika Road Funeral Home Thika Road aramithi mweri 8 wa ĩtano thaa 1 igongona rĩa mathiko Nĩgakorwo ICK Ngũtũ Parish mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngũtũ Gachiri Village Mathia Constituency Murang'a County Eliud Macharia Mũragũri hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Gacoka Thuku wa Kamũingĩ One Road Patrick Gacoka Thuku wa Kamũingĩ One Road Mũriũ watigaire Peter Thuku Mwaũra na Eunice Wanjiru Thuku macianwo na mũtigaire Henry Mwangi mũtigaire John Rube Ruthu wa Irimũ Kamunya Stanley Mũkũnga mũtigaire Jeremia Maina Eliud Kariuki Joseph Udongo na Josephine Wambui nĩ mũthuri wa Mase Wanjikũ Gacoka ithe wa Charity wa Moyo Eunice Wanjiru Peter Thuku Shomitho wa Irimũ Isaac Gĩtonga na Kelvin Mwaũra nĩatiga tũguka tũingĩ kũracemania gwake Kamũingĩ wana karutwo PGH na Ikuru Mochari Jumatano mweri mũgwanja wa ĩtano thaa 2 ahurũkio Kamũingĩ wana Patrick Gacoka Thuku koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Wainaina Macharia nĩ mũriũ watigaire Wilson Macharia Gathogo na Josephine Waithera Macharia nĩ mũthuri wa Esther Njoki Wainaina Sanino wa mũtigaire Peter Kamau Njoroge na Maritha Wanjikũ Kamau na ithe wa Josephine Waithera Wilson Macharia Maritha Wanjikũ Catherine Wangeshi Mary Njeri Peter Kamau Joyfrey Maina na Frida Wanjikũ maciaranĩirwo na Esther Wangeshi Frida Wanjikũ mũtigaire Margaret Magere mũtigaire Joyfrey Maina Samuel Bogu Emma Wangui na Edward Kamau na father-in-law wa Christopher Mũgoka Gũtha na Dennis Mũigai Kamau ararĩ guka wa ciana nyingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩiregi Village Ndũnyũ Chege o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Kena wa kana mweri 8 ũyũ wa ĩtano thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩiregi Village kũrĩa Ndũnyũ Chege Gatanga Sub County koma thayũ. Joseph Wainaina Macharia nĩ mũkũmenyithio kũkĩa Esther Wangari Mwangi nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ watigaire Zabroni Nduati Kanyoria na Lydia Muthoni nĩ mũtumia mũtigaire Daniel Mwangi wa Itathu nĩ nyina wa James Kĩhato na ũmwe wa Boy Lydia Muthoni Jane Waithera John Nduati Margaret Wanjiru Mary Njeri Rachel Wanjikũ Peter Wainaina Hana Wanjiru Ruso Wangeshi na Mwendwa wa Irimũ macianirwo na Elizabeth Wambui Rachel Wanjikũ Samuel Ndirima Mary Wanjiru David Wainaina na atigaire Simon Kanyoria na Francis Karanja nĩ mũirũwe wa Gladys Wambui na nyina mũnini wa Joyce Wanjiru wa Kĩambororo na angĩ aingĩ ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩgoro gĩa Shuki Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo KU Referral Hospital Mochari wa gatano mweri 9 ũyũ wa ĩtano thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩgoro gĩa Shuki Village Gatanga Sub County hakuhĩ na gĩa Shuki Secondary School. Esther Wangari Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Aida Nyambura Kang'ata
Aida Nyambura Kang'ata ni ahurũkĩte ni mwari wa tigaire Joseph Kang'ata na Josephine Waiyego nyina nini ni Josephine Njeri na Mĩrĩ wa Njeri aciarwo na Mũtigaire Fanũrũ Gĩthuku Gaciko Mũgũya Mũtigaire Kabura Mbao Mũtigaire Jeff Gĩthuku Florence Kamau DKC Mũturi Ivani wa Mbũi Kaboga Gĩcamba wa Kũru Mwangi Beni Kĩmani wa Kĩmani Kĩhara Isaac Charles wa Garimaina Mũnjiro Mũtigaire Nyambura na Njeri Mũhuko ni kazini tata shosho na Shukuru wa Ige Mwere kwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavanti Aramidi Mwarinya Nyoyo wetano na hoya na mathiko makoro mũgũnda-inĩ wa Itha Gĩtuto Village Kĩharu Mũrang'a County. Aida Nyambura Kang'ata koma thayo ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pauline Gathoni Mwangi. Pauline Gathoni Mwangi ni mũtumia wa Daniel Mwangi Derito ni mwana wa tigaire Mbũrũ Njoroge na Hana Heta ni nyina wa Stephen Derito wa Kikuyu Penina wa Mbũi wa Kwaro Ndiroiro Simon Mbũrũ Hana Heta Grace wa Goino Washington Muthoi ni nyaciara wa Veronica Njeri Derito Macianwo na Wanjiko Priscilla wa Njiro na Njeri Kamobi Adonyo Banara Tamara Mania gwake mũciĩ Ngano Mwanda na Kikuyu St Peter the Apostle Catholic Church kwa jereria thinashana nuthu hwainĩ mwĩrĩ ũkarutwo St Benedict Mochare Nyahururu tariki 9 ni Friday the Mweroshi-inĩ igongona rĩa mithani thaa 4 mathiko marũmĩrĩre kũu gwake mũciĩ Ngano Mwanda Village Nyandarua County. Pauline Gathoni Mwangi koma thayo ni mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Njoki Kanyeki. Hana Njoki Kanyeki ni ahurũkĩte ni mwari wa tigaire Abadia Ng'ang'a na Margaret Wanjiru ni mũtumia wa Mũtigaire James Kanyeki nyina wa Nyambura Wanja Wanjiru Kefonyi Ng'ang'a Mwati Kemani Mushiri wa Ngare na Giga aciaranĩirwo na Veronica Nyambura mũndũ Hana wa Ngare atigaire Benson Kemani Sami Giga former mayor wa Kiambu ni tata mami na shosho wa Aige andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya Maandari afai hakuhĩ na kanitha wa ICK afai mũthenya nĩguo mahoe na maharĩrie mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkautwo St Teresa thĩndĩgua wa gatatũ rũciũ mweri mũgwanja wetano thaa 3 igongona rĩa mitharĩkĩro kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic rĩa afai thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake Gatina rĩa afai. Hana Njoki Kanyeki koma thayo ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Timothy Njoroge Kuria kana Jabari wa Nyahururu Town. Timothy Njoroge Kuria kana Jabari ni mũriũ wa tigaire Bernard Kuria na Beatrice Njeri Kuria ni ithe wa Jasmine Njeri na Jabari Kuria aciarwo na Esther wa Ngare na Sami Philip family na arata maracemania kwa mũciĩ Mairũ Nyahururu wa mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ kwa Pope Benedict Hospital Mochare wa gatano mweri 9 wetano thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Nyahururu AIC Church kwa Mburo thaa 4 na thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mairũ Nyahururu. Timothy Njoroge Kuria kana Jabari koma thayo ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Virginia Kabura Thũmbĩ. Virginia Kabura Thũmbĩ ni mwana wa tigaire Mabena Nyagũthiĩ ni mũtumia wa Mũtigaire Taasisi Thũmbĩ Gacaũ ni mũiru wa Mũtigaire Hana Njeri Thũmbĩ maciaranĩirwo na tigaire Miliciana Gacanja Eliza Maina Nguju na Waigumo ni nyina wa Mũtigaire Julia wa Karĩndĩ Eliza wa Shira Charles Gacaũ Mũtigaire David Mũhoro na Mũtigaire John Kago ni nyina mũnini wa Njoki Gacaũ Macharia Kago Mwangi wa Ngũi Gĩitwana wa Karĩndĩ mũrekotwo mũkũrũ-inĩ Refo sub county Mochari wa gatatũ mweri mũgwanja wetano thaa 2:30 rũciũ thutha mathiko marũmĩrĩre mũciĩ gwa Kenya Gĩcio Village Gĩkondi Nyeri County Roma makwega kuraga maitũ witũ Virginia Kabura Thũmbĩ. Ni mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika wa Njirũ Kamau kana wa Erina ahurũkire mweri 28 wena thibitarĩ-inĩ ya Mũrang'a thutha wa ndwari ya ihinda inini. Amerika wa Njirũ Kamau kana wa Erina mwari wa tigaire Eri Karanja na Irene Gacambi ni nyina wa Maina kana Gĩcangi Eri Mũtigaire Nyambura Makena wa Ceke Nyagathere Gacambi mwendwanĩire heho Herina Ũndũmwe na Mary ni mwari wa nyina na Njora Mũkiuna Rusia Nyagathere Mase wa Meri wa Gĩkondi atigaire Njora na Kariuki nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩhoya Kagaita mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Kagaita Kĩhoya mũthenya wa kana mweri 8 mweri wetano kwambĩrĩria thaa 5. Amerika wa Njirũ Kamau kana wa Eri koma thayo ni mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Royce Nguju Derito. Royce Nguju Derito kana nyina wa Gĩthere ni ahurũkĩte na mũtumia wa Mũtigaire Fanũrũ Derito wa Canga wa Gacuero Village Kĩnunga Nyeri County ni nyina wa Eunice wa Njirũ Mũtigaire Joseph wa Cangori ari wa Jos Chang Motors Douglas wa Joy wa Denick Mobiles wa Ngũi Derito na Shamton Gĩthere wa Felicent Kenya. Esther mother wa Jane wa Ngũi Esther Wanjiko Margaret wa Shera James wa Shaga Peter Kariuki na John Gacoya aciarwo na Mũtigaire wa Joy Gĩthere wa Camata Nyahururu na ararĩ mwari wa
ithena aige shosho maito tata na murata wa aige na kunasha manio kwa morio kuria Garden Estate Kenyatta Road Super Highway Estate na kwa Kega Shwero Village kohoya na kohariria mathiko mureni ukotwa Montezuma Manadisa Funeral Home Thika Road Jumamothi mweri 15 thaa 1 magakoroke Nuga Stadium thutha hurukio gwake muciĩ Gashwero Village kama kwa Nyeri County Royce Guju Deri tokana nyina wa Githere koma thayo nimukomanyithio gikuo kia David Mashua Ng'ang'a David Mashua Ng'ang'a ni ahurokete na ni murio wa Tigaire Steven Ng'ang'a na Tavitha Waithira ni muthuru wa Freshia wa Ngoi ni ithe wa Ng'ang'a Kinyanjui Tavitha Mwangi Njogona Karanja wa Jikonya Mbura Mutigaire Macharia Irongo na Mwaniki Mashiano na Sylvia na Tigaire Fares Karanja Grace na Ndune neguka na mama wa Ige na kuracemania gwake muciĩ Keyo Village Mugoiri mwerekotwo Montezuma Funeral Home Kavati muthenya wa kana mweri 8 wetano thaa 2 yogana ria mahoya rigakorwo CK St Luke's Keyo Church thaa 4 thutha ucio mwere hurukio gwake muciĩ Keyo Mugoiri David Mashua Ng'ang'a koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Defora wa Geshi Mwangi Defora wa Geshi Mwangi wage maine mehote mukoro-ini sub county Nyeri ni ahurukite ni mwari wa Joshua Mukinyo thairo na mwendu na iria RC Joki Mukinyo ni mutumia wa Simon Mwangi Muikamba nyina wa Felix Mukinyo Samuel Muikamba Anirudhu Nyarwai na Elson Maina mashiranirwo na James Munyi Joyce Muthoni Foro wa Agnes wa Moyo mwendu na iria Grace wa Irimu na Peter Thairo ni Nyaciaro wa Beatrice wa Ithiegani Mukinyo ni Muthoni wa Mutigaire Samuel Muikamba na Rudhu Nyarwai Muikamba ni sister in law wa Timothy wa Moyo Gathoni wa Jiko wa Jiro Maina na Wagaki ni shosho wa Ria Mwangi na tata wa Ige mwerekoto mukoro-ini sub county hospital mochari thaa 2 wa gatano mweri 9 wetano igongona ria mathiko rikorwo PC Gemaine kwambiriria thaa 4 family na arata maracemania kwa muciĩ Gemaine o muthenya Defora wa Geshi Mwangi koma thayo ni mukumanyithio gikuo kia Helen Nyambura Kimani Helen Nyambura Kimani ni etetwo ni mwathani niguo akahuruke na Helen Nyambura Kimani arawekaina wa Dadini wa Githoya Village Thiro location Kandara Murang'a County ahurukira mweri 29 mweri muthiru wena ni mwari wa Tigaire Fauru Gashiani na Fromesha Mahu ni mutumia wa Francis Kimani Gashoga Shianu na Mutigaire Mere wa Jiko Joseph Kahegere Mutigaire Siza kama una Crotida wa Boy nyina wa Mutigaire Simon Gashoga Patrick Masharia Mutigaire George Maina Veronica wa Kiere Anthony Mwangi Pasqualina wa Hunanse Jerry Mere wa Jiko Amosi kama una Mutigaire Maritha wa Boy mwerekoto Montezuma Funeral Home Kavati wa gatano mweri 9 wetano thaa 2:30 mithe korwo Githoya Catholic Church mathiko marumire gwake mugunda-ini okuu Githoya Helen Nyambura Kimani kana wa Dadi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Dorcas wa Geshi Gituhi Dorcas wa Geshi Gituhi ni atetwo ni mwathani akahuruke ni warwathia Kenya Njeru kia Gwashe Kange ma sub county Murang'a County ni mwana wa Tigaire Macharia na Wanjiru ni nyina munini wa Mutigaire Mwihaki Furugo aciaranĩirwo na Tigaire Beni na Muthoni Kahari Macharia Murongoshi Macharia na Muthua wa Mwea Kirinyaga County ni nyina wa Mutigaire Charles Mwangi kana Rightman James Macharia Gituhi na Mutigaire Joyfrey Gitahi kana Wanyanya eshosho wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania Nairobi Black and White Hotel Kirinyaga Road na gwake muciĩ Rwathia Karima kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ o muthenya mwerekoto Kange Funeral Home wa gatano mweri 9 wetano thaa 2:30 mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Rwathia Karima Dorcas wa Geshi Gituhi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia mwarimu Peter Shege Duati kana PC wa Ikobe Village Marira location Kigumo sub county Murang'a County ahurukire mweri 1 wa 5 ari Keno Hospital mwarimu Peter Shege Duati kana PC ni mwana wa Mutigaire Duati kiemo na mine wa Boy ni muthuru wa Hana wa Boy the waruthu wa ithana wa Kange mama Martin Maina wa Dubai Isaac Mwangi Ruso Muthoni Sare wa Ngare wa Naivasha na Kennedy Njogona ni itha Muthoni wa Robert Macharia Harrison Maina Bethu wa Ngare na Makarimi Mashiano na Daniel Njogona Joseph Njogona Ruthu wa Ngare Naomi wa Jiro James Kamau Bethu wa Ngare Elda JK Duati Johnny Daka Julius Idongo Eunice Magere Gerard Maina Grace wa Jiro na Maserogoro arareguka wa ciana nyingĩ nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Ikobe Village thutha wa nduka muthenya kuharĩria mathiko na kuhoya mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati wa gatano mweri 9 wetano thaa 2 rũcinĩ mahoya magakorwo kĩharo-inĩ gĩa Ikobe Primary School kwambĩrĩria thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Ikobe thutha wa nduka thaa 6 nĩ Ngai waheania mwarimu Peter Shege Duati kana PC na nowe wa mũiyĩra
Letwa ria mwathani rirogocwo amen. Nimukumenyithio gikuo kia Jane Wambui Karanja ni ahurukite wa Kiangare Village Githumu Kandara sub county na ahurukire mweri 29 wena. Jane Wambui Karanja ni mwari wa Mutigaire Njoroge Muigai na Muthoni Muigai Ashamo Village Gatanga. Aciarirwo na Mutigaire Njeri Njoroge wa Muci Njoroge, Ngugi Njoroge, Wanjiru Njoroge, Machangi Njoroge na Kimani Njoroge. Ni mwari Muthoni wa Mutigaire Mwaniki Nding'uri na Wanjiru Mwaniki Kiangare Village. Ni mutumia Mutigaire Karanja Mwaniki nyina wa Mutigaire Dr. Alex Mwaniki Karanja, Architect Maina Karanja wa Space and Systems Mawajiro, Nancy Muthoni Rosi Nyambura na Dr. Faith Njeri, Nyaciaro wa Bernadette wa Itherero, Felistas Maina, Stephen Kamoyo Waki, Tekta Harrison Kariuki na Stephen Igothi, ni shosho wa Dronyo Kafi, Victor June, Joe, Yvonne, Christopher Waja, Stephen Sarome Washira, Jenny, Edward, Miriam, Philip, Paris, Jennifer, Elsie, Stephen, Meano, Jenny, Timothy, Josephine, Mutigaire Philip, Jerry, Katie, Georgie, Mwaniki, Joe, Emma, Mwaura, Nerex, Fiona na Theodore. Mtoshokoro tuwake ni Bilk, Kyle, Nix, Tina, Leira, Kaira, Janice, Rosi, Naomi, Adrian, Ethan, Leona, Zoe, Croy, Alex, Gavin, Ashley, Gabriela, Jasmine, Lini, Gianna, Daria, Kitana, Haire, Olivia na Sankara. Ni tata wa Igi Maracemania muthenya thaa 11 hwaini gwake muciĩ Kiangare Village Githumu. Mberuka Githumu mochare gatano mweri 9 wetano igongona ria mathiko rikorwo Kiangare Primary School Githumu kwambĩrĩria thaa 4 thutha hurũkio gwake muciĩ Kiangare Jane Wambui Karanja koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Redia Wanjiku Gicamba. Redia Wanjiku Gicamba no akangimi Kang'ora Village ni mwari wa Joseph Gicamba Gofe na Hana Jerry Gicamba ni nyina wa Grace Jerry Fauro na Moses. Aciarirwo na Mutigaire Ruso wa Ngoi Gicamba, Gerard Shege Gicamba, Julius Mugai Gicamba, Eunice Muthoni Gicamba na Mutigaire Amos Daihera Gicamba. Ni shosho wa Hope Wanjiku na Becky Natasha. Nyumba na arata maracemania kwa muciĩ Kangemi na Ruiru kwambĩrĩria thinasha na hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Kenyatta Rifaro mochari wa gatano kuri mweri 20 wa gatano ni mweri 9 mweri wetano thaa 2 niguo karutwo kuria Kenyatta Rifaro mochari wa gatano mweri 9 wetano thaa 2 na mahoya na mathiko. Kada igongona ria mathiko rigakorwo kuria Sitam Karen Church thaa 4 mathiko marumirira Ng'ata Cemetery. Huruka thayo. Redia Wanjiku Gicamba. Ni mukumenyithio gikuo kia Virginia wa Gariboro wa Murengeti Bibilioni Remuru sub county ni atetwo ni mwathani akahuruke. Virginia wa Gariboro ni mwari wa Tigaire Modi Maige Mahio wa Mathangani na Eva wa Ngoi Maige. Ni mutumia Mutigaire Joshua Boro Itotia. Masheno na Joseph Wairo Johnson Mwangi Robert Jogu wa Homo wa Maige Florence Nyashoba Mere wa Igumo Eunice Nyawira Odomwe na Grace Muthoni. Ni nyina wa Mutigaire Samuel Itotia Ivanson Maige Arisi Jerry wa Ngoi John Gogi na Ani Gathoni. Ni shosho wa Wangari Sami Boro Maige Karo Kahiga Joroge Kimani Hena Elvis Boro John Abigail Mwaura na G.I.G. Family na arata ni maracemania muthenya kwa muciĩ kuria Murengeti Remuru kwena kanitha wa Gathoreki Murengeti muthenya ni undu wa kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ wake ũkautwa Palm Funeral Home rũciũ wa gatatu mweri 7 no ti au mbere harĩrĩtwo kana no rĩu rũciũ wa gatatu mweri 7 mweri wetano nĩguo mwĩrĩ wake ũkarutwo Palm Funeral Home Nyambare rũciũ wa gatatu mweri 7 wetano thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩkorwo kanitha-inĩ wa PCA Murengeti. Mathiko nĩ ma rũciũ gwake mũciĩ Murengeti. Nĩ Ngai waheanire Virginia wa Gariboro na nĩ wamũgĩra rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Na ũcio nĩguo aratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuo kuma kwa Inoro FM kuri aria matigĩtwo nĩ amarendete Ngai amũmĩrĩria mũhoreria mũgiria maithori
na muhethayo wake na ningĩ okae kumurora maundu-inĩ marĩ mothe na waya marĩkĩtie kũhurũka mahurũkie horo. Poreni sana kuma kwa Inoro FM nĩ tũramũhoera thayo wa Ngai, tukamũhoera Ngai amũririkane na mũrũmbũiye na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrĩ bamĩrĩ ya wa Karava. Poreni sana na wa Karava hurũkie horo. Rũciũ kwĩna Memorial PCA Unity Church thaa 10 na gĩthikwo Friday kũrĩa mwena wa Nyeri na rohurũko horo. Evangelist Russo Muthoni Munyu kana wa Karava wana retired elder Eunice Joki wa Derito, mama wa Phoebe. Pole sana kũrĩ Phoebe, nĩgũtigwo nĩ your mom wale wa ithe witũ wa gwatanĩro East Africa Revival no kamuthika kũrĩa Friday mwena wa Ngai-inĩ na arohurũka uhoro. Retired elder wale wa ithe witũ Eunice Joki wa Derito na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amũmĩrĩria amũgirie maithori amũhe thayũ wake ona ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na mũkinyagĩrie wega wake na mũrũmbũiye ona family ya moderator wa PCA. Right Reverend Mutahi wa Thego nĩ atigĩtwo na mũtumia wake Winnie wa Njiro wa Thego na rũciũ kwĩna Memorial Service St Andrews na gagĩthikwo mũthenya wa Ramithi mweri 8 wetano kũrĩa agũgwĩtwo kĩa mabara Presbytery ya Tumutumu nĩguo kawarwa PCA agĩcoka agĩthikwo kũu na arohurũka uhoro. Kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ arĩa marendete tondũ Jusufu arĩa ithe nĩ ngwĩthiĩra na akĩmera Ngai wa Israeli nĩ arĩũkaga kũmũrora. Margaret Muchai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Kumurora Mwathani Ngai wa Israeli we nĩarĩũkaga tũrai mũrĩehokeku kũna na Ngai wa Israeli we nĩarĩũkaga. Israeli we nĩarĩũkaga kumurora Mwathani Ngai wa Israeli we nĩarĩũkaga tũrai mũrĩehokeku kũna na Ngai wa Israeli we nĩarĩũkaga. Israeli we nĩarĩũkaga kumurora Mwathani Ngai wa Israeli we nĩarĩũkaga tũrai mũrĩehokeku kũna na Ngai wa Israeli we nĩarĩũkaga. Shine gwathera reka ohawa einere gaitĩka nĩarĩũkaga kumurora
mwathani Ngai wa Israeli wene yukaga Torai mori ehoke kukuna Na Ngai wa Israeli wene yukaga Inoke toko na nena ya matoririe bara kera na maithori shiriganire goria mumenyo cio gatinyare niariukaga tumurora mwathani Ngai wa Israeli wene riukaga Torai mori ehoke kukuna Na Ngai wa Israeli wene riukaga niariukaga kumurora Ngai wa Israeli niariukaga kumurora Torai mori ehoke kukuna no Ngai wa Israeli niariukaga kumurora maundu-ini mari mothe tukamuhera thayo hinya no tiraumagana kwe Ngai nigetha mohote gwitiria DT yona ningi uhoro wigie gukuirwo ni endwa anyu Ngai ucio mwega na mutugia ro muhe thayo wake na no ningi amuonekanagire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona toguo ningi riu riria riothe muritiraga maitho mugiethe endwa anyu mukona Ngai arugamite ithenya-ini riu na kimuhe thayo Ngai ucio mwega na mutugi na mumenyagirire riu na hingo ciothe tene ona tene amen amen manatitheru Ngai wa Israeli aroka kumurora maundu-ini mari mothe ndona beni githua mirima mitatu Solomon Kimani wa nyina wa Dishon family ya Simon Vovidi Kiarutara nigotugoni umwe wa mwagi wa Kiarutara studio na muthoi wa inaina wa Kiabuti ngakwa miria matigitwo ni endwa ao Michael Jogu wa Kiferegwe ona Samuel Joy kuma mugumu-ini Tiboroni damu na kiomereria aria matigitwo ni endwa Kariuki Mushovi wa Gathambi kuria Kirinyaga ona Margaret Joska pore family ya William Kio mukoro-ini nigotugoni na Hashon rwagirwo ni mikora kaurukio Wednesday rocio poreni sana maida marito makieha ona maithori na Jehova Ngai Israeli oka kumurora maundu-ini mari mothe na Shada Kosgei wasbugia komereria aria matigitwo ni endwa ao na Ritoro John wa Cairo na ndereba thagia wa kuria Kianjoya akiomereria riothe matigitwo ni endwa ao mahinda maya marito makieha ona maithori na Ngai akimaririkane maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe na makinyerie wega wake na marumbuie ida riri irito ria kieha ona maithori Mogene mutare Inoro FM Haya weka kaende Onyende kuria thirikari na mbunge itu mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itu tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ
na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitane na andiki aitwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kigina. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Amokera duga teno yaku Meige handu hega matwini Boru na yo wito Uroke haria hega yodagekeno Atwine aromama Wega kuraga koreriri Arare mwediado Uroke haria hega yodagekeno Atwine aromama Wega kuraga koreriri Arare mo Kristo Uroke haria hega yodagekeno Matwine aromama Wega kuraga koreriri Arare motana Uroke haria hega yodagekeno Matwine aromama Wega kuraga koreriri Arare mwenyihia Uroke haria hega yodagekeno Matwine aromama Wega kuraga koreriri Narakwerirairie Uroke haria hega yodagekeno Matwine aromama Wega kuraga koreriri Weti vyoga tokora Neithwe toga gokora Netweteketie nama No tokonana Wendwa wito Itora kwendete mono Omono Omono Nongai nyara kwendire Utokera Uroka Uroke na mwadani Uroka Uroka Namotarare kamwega Waikenero Keni waku Itora wendete muno Omono Omono Nongai nyara wendire Utokera Uroka Uroke na mwadani Uroka Uroka Namotarare kamwega Waikenero Kio gyaku Itora kendete muno Omono Omono Nongai nyara kendire Utokera Uroka Uroke na mwadani Uroka Uroka Namotarare kamwega Waikenero Tana waku Itora wendete muno Omono Omono Nongai nyara wendire Utokera Uroka Uroke na mwadani Uroka Uroka Namotarare kamwega Waikenero Horo waku Itora wendete muno Omono Omono Nongai nyara wendire Utokera Uroka Uroke na mwadani Uroka Uroka Namotarare kamwega Waikenero Wera waku Itora wendete muno
ngona Mugai nera wenire Gotokera Uroka na mwanani Uroka na motarare komega waikene huroka na mutarariko mwega wa ikenero mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo ni wotugino tana Inoro FM na twakwira thayo ya matigitwo ni andu a mukurima murugaru ajira ona kehepore aria matigitwo ni andu ao mahinda maya marito makieha ona maithori na Ngai omererie ngoro ciao na maririkane na makinyerie wega wake maundu-ini mari mothe na twihoke Mwathani na rugendo-ini na maundu-ini mari mothe ati no ekumireria family ici na amaririkane na magirie maithori. Ona family ya Kuria etagwo Kuria kana Kush mutumia wake gwetwo Florence Mweni Kuria guthikagwo muthenya wa umuthi na gagicokeria ngatho bwana Kush na nake akeri na family yao gacokia ngatho kuria yothe maramanyitire na mamanyitiriire ona meguthi nambe na kumanyitirira kumana na gikuo kia mutumia wake Florence Mweni wa Redon Kuria kana Kush na akihurukirio muthenya wa umuthi niguo guthikagwo horo kuria kanitha wa ICK neti agicoka agithikwo kuria mwena wa Mukiri Road na pole sana kuri family ya Kush no tunakuhoera ugie na hinya umiririe na Ngai aguteithie muturire-ini hamwe na anake aku eri. Ngai aromwikira hinya thayo shalom na giothe maragerera moritu na ujuragano cingihite na riu kwina ciuria nyingi ikonie muturire na nginya andu angi makeruta muoyo angi makarutwo muoyo ni tuiguite maundu macio ega turirikane thakame ya mundu wa Ngai ndigaitĩka thĩ ta ya nyamu. Ona Moses Idisho Ngai wakwa Mumbi wane na igoro Niwagirire kugocwo maundu-ini we mothe mawaganu magikikathe Jehova ni ukoragwo moe awamwanithie mehia mao na makĩndoraga nitono thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka nĩ ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire mũhero thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka nĩ ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire mũhero Daudi Daruria niguo mũtunye mũka wake Daudi amenya mehia make iria rĩarekeirwo kaindoraga mũrũ wa nyina na kĩaga ũgĩ wa kwĩrira akĩaria megĩtagĩrĩire akigaya kĩrũgĩkono thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire mũhero thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire mũhero mabangaga na koragana kigena ũgĩta Daudi wĩrire Ngai akũrekere na inyuĩ arĩa mwĩna ruo ngoro tondũ andũ nĩ moragirwo na indo ciao nyingĩ kĩanagwo ta mũthaiga mũmarekere thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire mũhero
thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩkane ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire moherwo. Nĩwagĩrĩire kũgocwo maũndũ-inĩ me mothe mawaganu magĩkĩkathi Jehova nĩũkoragwo moĩ awamonirie mehia mao na makĩrioraganĩrio nĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩkane ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire moherwo. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩkane ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga nĩmerire moherwo. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩkane ta ya nyamũ oragani na arĩa mabangaga acio othe nĩmerwo merire na merira nĩmekuoherwo in Jesus name, amen, amen. Tuithambĩra kwĩhoka Ngai nĩekũheana thayũ na kũrĩ andũ ake na kũrĩ arutwo na rĩu thukuru iracokwo tukĩinaga githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu githĩ tiwe Roho nĩ cover ya rwĩmbo rũu rĩgithĩtio nĩ Tony Cruz. Niwe Ngai niwe Jesu niwe Roho ithĩtinywa tatu githĩtio horo wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyogwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu githĩ tiwe Roho githĩ tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra njohetwo na mĩhĩnjo ya mehia na mĩnyororo nĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio nyamaria makwa githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu githĩ tiwe Roho githĩ tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndoetwo nĩ ngoma harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa hathĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa hathĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu githĩ tiwe Roho githĩ tinyuĩ
Githetiwe Ngai, githetiwe Jesu, githetiwe Roho, githetinywa atatu mwarutire wira uyu. Ini na mitambo-ini ya Inooro FM, uyu ni muciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũtuanĩkanĩri maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na rĩu harĩ na ariũ ithe witũ Ngai mwega na mũtugi aromwĩkĩra hinya, aromũhotithia, aromũririkana, aromũrũmbũiya, aromũkĩra, arogomana na mabataro manyu, aroikarania na inyuĩ na atwarane na inyuĩ na athianagie na inyuĩ na ahũndũkanagie na inyuĩ na arũmbũiye mathĩna manyu mothe, na okage rĩrĩa mwaritũhĩrwo ona mwĩna kĩeha na maithori akamũmĩrĩria, rĩrĩa mwarara ona inyuĩ arwaru Ngai ũcio aromũhonia, aromũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, aromũririkana mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mwĩ nja wa bũrũri, amũiguĩre tha na amũmenyagĩrĩre, amũtire gĩthithi gĩake gĩa tha, atũme mũgĩe na thayũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi aromũkĩra ikĩro-inĩ ciothe na mũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria, mĩhuko yanyu ona mawĩra magĩre, na mũtarĩ mawĩra muone, biacara cianyu ciagĩre, ona iria igwĩte irũgame, amuonekanĩre ikĩro-inĩ ciothe. Na guotha wa Ngai ũtangĩmenya kwa ũrĩa ũtarĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja wĩ gũkũ kwa Inooro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana. Ni Nasiri Nyambura VG na ameni Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, oh, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, oh, kwa amani nayo dhiki, kwa amani yanifanya niwe jasiri, oh, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Wambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani yanifanya niwe jasiri, oh, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen, oh, amen. Oh yes. Huru kweli, naimba
sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu. Igana
gũkua ngũndũ etereire tegũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no maandĩko maroiga wega ũma nĩũkagacĩra mbere makĩrĩria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire na muoyo wa gũtũũra mbere makĩrĩria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mbere makĩrĩria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire na muoyo wa gũtũũra mbere makĩrĩria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Oh yes, eni mera makideria kwa Ngai nikuo twarathimĩirwo etagwo Father Mbuyu twaria muri na twakideria ha mwathani nikuo tukũrathimirwo na maũndũ maitũ magĩrĩra nakuo twanarathimwo rĩngĩ na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ng'ang'a Njoroge nĩ aroka ciĩhanda thaa 4 cia ũtukũ nĩgetha oke agũthomere mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ na njĩra ndaya ĩni na njĩra ndaya na nĩ atĩ akĩrĩkania namo na kĩenda itwaihũrania ũgĩũka mũkere nĩgetha na mũkorwo na seneta wa kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Homo wa Matinga Ngai agwĩke maũndũ mega kũmenyereria kũgitĩra kũrangĩre enda na tuonithania tũgomane mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũrarie thayũ na mwathani arokũmenyerera o nginya tukonana rĩngĩ. Wabatĩire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke nĩ werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inooro shesheni hakuhĩ nawe watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inooro Yothoire kwenyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa koroti kũndũĩrĩra icoka ningĩ andĩte kũrĩ itangĩkinyĩire iũka rĩaku rĩkĩngua ahoro na nginyĩte ndeo nĩ itacokia rĩake we mwega nĩ ngoro yakwa kĩiyũkie rwĩmbo rũrũ wangano rumĩte kũrĩa kũrĩ ngoro thĩiniĩ ũkĩmenya mũtarĩrĩria na mũndũ eri manuara twakaga ciugoro nĩ atugagĩra yothoire kwenyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa koroti kũndũĩrĩra icoka ningĩ andĩte kũrĩ itangĩkinyĩire iũka rĩaku rĩkĩngua ahoro na nginyĩte ndeo nĩ itacokia rĩake ĩtanathengererwo na ũndũ ũrĩa wametĩkĩria manyune thimo kana matheke megahũrĩre ũndũ ũngĩnyimĩra rĩũka rĩaku nĩrĩtũmaga
ngoro yukia ngatho ciakwa orothi kundwirira icoka ningionete ngurĩitage yuka rĩaku rĩkĩkuga ahoro na nginyete ndĩone itacokia rĩake ahoro na nginyete ndĩone itacokia rĩake ingĩotikwirutanĩria nĩ kĩatu gĩaku gĩtikaragiria gatarũga thayũ ngaona endwa kũrĩa itakendirwo ngakenia arĩa mathũire tũthĩkaga nao kĩmenyaga mawara mao tũthũire kwĩnyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa orothi tũndwĩrĩra icoka nĩingĩendete kũrĩa itakekinyĩire iruka rĩaku rĩkĩkuga ahoro na nginyete ndĩone itacokia rĩake maraya nandũrĩra ngau gũkũ na kũrĩa ũrĩ nĩ kũmenya andũ no manyende macoke mathũre kana ona mena ũteithio mandeithia na manyanĩke thengiũ Ngai ũtugi waku ndũrĩrĩ wawanĩrĩra tũthũire kwĩnyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa orothi kũndwĩrĩra icoka nĩingĩonete kũrĩa itangĩkinyĩire iruka rĩaku rĩkĩkuga ahoro na nginyete ndĩone itacokia rĩake kanĩrĩire na kanua rakwa ikaihũragia ngatho ngakũrokera nogoci nawe ũtũre ũmenyereire ta kĩũma kĩritho itũrire na tharatara gĩtĩ-inĩ ciaku tũthũire kwĩnyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa orothi tũndwĩrĩra icoka nĩingĩendete ngakĩkinyĩire iruka rĩaku rĩkĩkuga ahoro na nginyete ndĩone itacokia rĩake tũthũire kwĩnyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa orothi tũndwĩrĩra icoka nĩingĩendete ngakĩkinyĩire iruka rĩaku rĩkĩkuga ahoro na nginyete ndĩone itacokia rĩake Muciĩ wa Tugi na Otana. Ukeruta Israeli Misri na Doto wikayota otawo mede ona mede Ukeruta Israeli Misri na Doto wikayota otawo mede ona mede wega wikayota otawo wega ona kanare wikayota otawo mede ona mede niekuga wega wikayota otawo ona kanare mane wikayota otawo mede ona mede uria wothe wiokete ona kithikithanio wikayota otawo nowe mũmotanĩri ũrĩa wothe wĩhokete ona kithikithanio wĩkayo
na ritwa rĩaku wĩkayũta otagwo nĩkĩo tũtihote ore ona kana rĩ twĩtanĩtio na ritwa rĩaku wĩkayũta otagwo nĩkĩo tũtihote ore ona kana rĩ wĩkayũta otagwo ore ona kana rĩ wĩkayũta otagwo Hallelujah. Mwikari wa Kiambu na matura maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu turi hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na Mire Jabi. Kiambu, karibu mushu wotugi notana Inoro. Onede kuria thirikari na mbunge icio mahe akenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrio mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mwikari wa Karatina na matura maria marigiceirie we munyiti ugeni muciĩ wotugi notana Inoro FM turehere imenyithia cia kuriu twi Karatina Town wabici yetagwo Milima Online KCB Building thimũ nĩ 06172418
kana 0722848110 warie na Wachira Day. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kwa
Mwikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucio wotuginotana Inoro FM ukienda kwanarithia kimenyithia o giothe ukawa abici itu Nakuru Town Muthaite Complex Ground Floor Room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Mwikari wa Nakuru karefo mucio wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro. Mwikari wa Murang'a na matoro maria marigiceirie shesheni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaraniria na Cecilia. Namba yake ya thimu ni 0724 614 507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721 601550. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mohoya gena momo daigage
ceceni hakuhĩ nawe.